wakiomba mlungula, lakini hawaangalii hatari inayokabili abiria wanapotembea katika usiku. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Nĩ ngatho Salome Murugi. Tũmũrĩke rĩu ciĩgiĩ gĩthurano kĩnini kĩrĩa gĩatigaria oro matukũ 8 kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau mwena wa Nyandarua, na thirikari nĩ ĩteteire tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere iria ĩrathiĩ ĩkĩrugũragia o mũthenya gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau mbere ya gĩthurano kĩnini na kĩrĩa kĩrarĩirio mũthenya wa kana ga kiumia gĩkĩ kĩngĩ twerekeire. Tabarĩra ya ica ikuhĩ mũno makĩria ĩrarugũririo nĩ ũtegi wa thamaki ndemu-inĩ ya gwa Kĩongo, kũrĩa thirikari ĩraheanire tũtarũ twĩrĩ tũgĩtarĩrwo mũigana wa ciringi mirioni 5, thamaki oro hamwe na irio ciacio. Maabitha thirikari arĩa nĩ hamwe na andĩki a Karu maroiga ona mũbango wa ũkũria wa irio na maĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩambĩkwo, ĩndĩ makoria aikari maikĩrie kura mũhũranĩri wa kĩama kĩa UDA. Gĩthurano kĩu kĩhucĩrĩirie ahũranĩri 9 arĩa magatuithanio nĩ aikia kura 72,000 arĩa meyandĩkithĩtie kũu Karau, ta ũrĩa Simon Ngure aratũmenyithia. Hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu ya gwa Kĩongo nĩkuo tabarĩra ya gũkũria irio na njĩra ya gũitĩrĩria maĩ ĩrugũrĩirio, na oho gĩkundi kĩa ategi a thamaki gĩkaheo tũtarũ twĩrĩ, irio cia thamaki na tũterenge twa kũrerera thamaki. Mwandĩki ministry-inĩ ya ũtonga wa maĩ Muthoni Njagĩ akiuga mahũthĩrĩte makĩria ma ciringi mirioni 10. Na hizi boats 2 ni milioni 5. Na huyu chairman wenu, mnamjua huyu chairman David, si ako na kikundi ya watu wanafanya mambo ya uvuvi, na pia tukamletea cage 2 hapa ambazo each cage ni around 500,000, cage 2 ni 1 million shillings. Samaki tumeleta 20,000 fingerling worth 2 million, na pia chakula ya samaki after 6 months they are worth 9 million shillings. Mwandĩki ministry-inĩ ya maĩ Ephantus Kimotho augĩte nĩ megũteithia aikari gũtambia maĩ nĩ ũndũ wa ũrĩmi, o mũndũ agĩtĩkĩrio gũkũria irio na njĩra ya gũitĩrĩria maĩ mũigana wa kuota ĩka. Tondũ matangi merĩ already nĩ manjĩtie gwakwo na solar panel ici cia nacio nĩ anjĩtie gwĩkĩra. Koguo ũguo auga nĩ ũhoro wa ma, thutha wa wiki 2 andũ nĩ magakorwo makĩanjia kũnyua maĩ, especially kwanza karĩa twanjĩtie matangi marĩa ma mbere. Our CEO wa National Irrigation Authority nĩ commit nĩ akũrĩha certificate ya kũregister ya IUA. Mũrunawe wa hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira augĩte tabarĩra iria marugũrĩtie ciambĩrĩirie gũthingatwo nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge Njũgũna Kĩaraho o tene. Niĩ no ndĩmũthaithe andũ aitũ tũtigatuĩke mbũri ĩrĩa yarwanio ĩrĩa ĩkuaga na kĩ andũ mataiganagĩra nginya marĩ ona mũndũ wao noyo ũrĩ harĩa igũrũ. Aikari na arũgamĩrĩri a tabarĩra iria cirugũrĩtio maugĩte nĩ cikũmateithia na njĩra nene, na oho makoria thirikari kũmateithĩrĩria na mathomo megiĩ ũtegi wa thamaki. Twĩna ategi a thamaki ndemu-inĩ ĩno, no ithuĩ tũtiũĩ kũruga thamaki wega. Koguo ingĩũria tũke tũthomithie atumia mathomithio nĩgetha tũhote kũruga thamaki wega. Hii ni blue economy imekuja hapa. Sisi tulikuwa tunafikiria blue economy iko huko Ulaya, iko hapa saa hizi na iko na sisi. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na tũrĩ oro kũu na watongoria mwaho wa mũng'ethanĩro matirakoma magĩtuĩkania matũũra-inĩ o marĩa thirikari na kwĩrakorwo ĩkĩrugũria tabarĩra cia ũkũria, makĩũria aikia kura matikaheneke. Mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa aroiga thengia thirikari kũhũthĩra hinya wayo wothe gũtabania kambĩini icio ndarĩ na nganja kĩama kĩa DCP nĩ gĩgakorwo gĩkĩiyũkia ũhotani. Wakenya hapa Olkalou mambo imechacha. Kwa kweli tumekimbisha serikali kama baiskeli ya kuibiwa. Ukiona magari vile inapita hapa yote parastatos, ndio hiyo, ndio hiyo inatoka ku launch boats. Yaani hapa tumeletewa kila kitu, jana stima, leo 2 boats. Tumebakisha tu kuletewa Boeing ama rocket. Inaonekana tunaweza letewa hata rocket. Lakini la kushangaza ni kuwa magari ni kama 200 ile inaenda kutafutia candidate wa UDA kura. Na sisi kama watu wa one term tunaelekea same venue pale pale Mirangine. Sasa tunaenda kuvuta hao, na wameacha wame launch 2 boats. Yani even a cruise ship is about to come here in Olkalou. Sasa I think we are waiting for Boeing, for rocket. Leteni tu, lakini bado ni one term. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Twina Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ, na ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet iyo ĩrĩ hau hanyu. Faulu Bank niyo bengi ĩrĩa ĩrakũhe ngombo na njoherera cia thĩ makĩria, ĩgagũteithia kwamũkĩra na gũtũma mbeca na ũgacevu mbeca ciaku handũ ikũgitĩrwo. Tũma SMS na kiugo faulu kũrĩ 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Hagaria, hagaria kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya thaa 4. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Rabani kĩroko kĩmwe nĩeririe thenge ciake ciothe ĩrĩa onire rũru rwa Jakubu ĩ no gũtherema rwatheremaga, na tondũ Ngai nĩeranĩire gũtũra rathimĩte Jakubu, amũtũmĩire ũteithio na ihenya ĩhũthĩra rũthanju rwa mwanya. Ona meri ũteithio wao ndũkamake no ũteithio ũngĩ, he karũthanju kwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro, ndetereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya. Karũthanju gaka kamwanya warĩ ũgĩkuma matu-inĩ, tondũ Labani erĩte Jakubu ũndũ onaga ta ũtangĩhoteka, atĩ ng'ondu ciaciara tũũri twĩna manyaga nĩ twa Jakubu, ciaciaranire akĩmaka mũno ndũngĩtuĩka kĩhingo kĩa irathimo. Ona meri ũteithio wao ndũkamake hena ũteithio ũngĩ, he karũthanju ũkwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro, ndetereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ yaku na wĩhokete Jehova Nisi, aroiga gĩconoko ti gĩaku ira maitho igũrũ wone ũteithio, gũtirĩ ũndũ no mwate gwĩka karũthanju gaku karinge ciama, eria mwĩhoko harĩ andũ ona irathimo igĩciarana. Ona meri ũteithio wao ndũkamake hena ũteithio ũngĩ, he karũthanju ũkwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro, ndetereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya. Ĩnĩ Nĩ atĩa ndĩraigua ngoro-inĩ, ekĩrĩro ndĩraigua handũ, rwĩmbo rũrũ ndagũtũma ihenya ĩ, bara ũrĩa ũyũ wĩinamĩte, ũyũ ũrarigwo egũkĩra atĩa ĩ, na mwĩhoko wake nĩ ũthirĩte. Ngai wa Jakubu ndagũthaitha ĩ, aria kiugo rũgano rũcenjie, ona merio ũteithio wao ĩ, ndũkamake hena ũteithio ũngĩ, hekarũthanju ũkwĩhokerwo ĩ, na nĩ karũthanju kamwanya, gekũgucia irathimo ciaku ĩ, tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro, metereire kuona ũgĩthira ĩ, Ngai akwarahũre na ihenya, ona merio ũteithio wao ĩ, ndũkamake hena ũteithio ũngĩ, hekarũthanju ũkwĩhokerwo ĩ, na nĩ karũthanju kamwanya, gekũgucia irathimo ciaku ĩ, tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro, metereire kuona ũgĩthira ĩ, Ngai akwarahũre na ihenya. Nĩ ngatho tũmwĩtaga Sami K, rwĩmbo rwĩtagwo karũthanju na rwatũkinyĩria wega thinacara na ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 14. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ mũthikĩrĩria, gũkũ nĩ kwa Inooro FM. Nĩ ithaa rĩa hagaria mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũthikĩrĩria, reke tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 12 na mũhari wa mbere. Jeremia 12 mũhari wa mbere ĩkuga ũũ: atĩrĩrĩ we Jehova, rĩrĩa rĩothe ngoragwo ngĩteta harĩ we, ũtũire o ũnduagĩra cira na kĩhooto. No rĩrĩ, ona gwatuĩka nĩ ũguo-rĩ, ndĩrenda tũteretange ũhoro ũyũ. Rĩu rĩ, nĩkĩĩ gĩtũmaga mũndũ ũrĩa mwaganu aikare agacĩire mĩthiĩre-inĩ yake? Ningĩ nĩkĩĩ gĩtũmaga andũ othe arĩa magarũkaga andũ arĩa angĩ na ũrĩa ng'ũũrũ matũũre megangarĩte? Njokere kiugo kĩu: atĩrĩrĩ we Jehova, rĩrĩa rĩothe ngoragwo ngĩteta harĩ we, ũtũire o ũnduagĩra cira na kĩhooto. No rĩrĩ, ona gwatuĩka nĩ ũguo-rĩ, ndĩrenda tũteretange ũhoro ũyũ. Rĩu rĩ, nĩkĩĩ gĩtũmaga mũndũ ũrĩa mwaganu aikare agacĩire mĩthiĩre-inĩ yake? Ningĩ nĩkĩĩ gĩtũmaga andũ arĩa othe magarũkaga andũ arĩa angĩ na ũrĩa ng'ũũrũ matũũre megangarĩte? Jeremia 12 mũhari wa mbere nĩho ndathoma, na ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria Inooro FM na gũthikagĩrĩria kiugo o mũthenya o mũthenya. Munyinya wa Mwai, Mwarimu Kimani, Michael Njogu, Kimani Faita wa Mso wa Uji, Mama Ken wa Varisho, Panuel, Jacinta Mwangi, Jabezu, Tito wa Shai, Arahura, Dr. Wakang'ara, Ndirangwa Famco, Githumu Security Team, rungu rwa munini wa Chief Madam Chief, mwageithio nĩ Njũgũna ũrĩa wa Reco, Paul Ngugi wa Kĩbaũ-inĩ na Mwaniki Bundi, Gĩthua wa Koine, Mwatha Bob wa Makomboki, Ngugi ũrauga wĩtagwo Toni wa Tukutuku, Wakiri Theuri Arahũke, Maera Fanex, Mwaniki Nginga Kanyoro, Mũrũmatigari na ndĩ mĩtambo-inĩ, tũkumie Yesu Kristo, Stephen Gamba kuma Kirengero Subukia JM Menge, acio nĩo marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ. Ndũmĩrĩri cianyu nĩ cianginyĩra. Good morning bwana Jeff, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndirangwa Famco na Njogoo ya Icagacirũ Twaitũ Mũthee na Jathiman Kevin Gwandaru, Mwalimu PI na Stanley Wachira Murata Butchery. Good morning bwana Jeff na mwarahuke rucini na hatiri undu tanganja mathaa megukinya hau ni kwarahuka riu na guthie maundu-ini mangi rucini muthikiriria na rucini rwiku rukiri gugukinya kwanyu ndiui rwa kana ndiui mwarahuka atia na ndiui ona mwarahuka muraire atia no nyende mutwaririe nigetha tuhote gukorwo tugicira nawe rucini. Otherwise maundu ni maingi muno maria turi namo. Ndagĩka kĩbungo kĩmwe na chorus, tũcoke tũcokererie tũthiĩ kũrĩa kũrĩ mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ. Kaidoka rekedoshi generere ndagothaitha giteraku magoresho Itha mathagu-inĩ maku Ngai Itha harĩa thũ itangĩnyona Itha mathagu-inĩ maku Ngai Itha harĩa thũ itangĩnyona. Nĩ ngatho rwĩtagwo hitha mathagu-inĩ rũkinyĩre mwarimũ Jagoni kuma kũrĩa Kagira Kandara, na mangeithĩrie mũthuri ũgwĩtwo ũũ egwĩtwo Matharau. Mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ abataraga gũkorwo akĩrĩma ũrĩmi ũrĩa wĩna umithio, abataraga gũkorwo agĩthũkũma na ng'ombe ciake kana ngũrwe kana ngũkũ. No mũrĩmi no nginya amenye hitho, na hitho nĩ Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twĩna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ ci agrovet-inĩ ona kana nduka ciothe cia kwendia irio cia ũrĩmi. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana no tũkwendagĩria mũtu wĩtagwo Nice Extra Premium, mũtu wa ngano na mũtu wa mbembe, na Nice Pure Pishori kuma gĩthĩi kĩa Nice Rice Millers Mwea. Ningĩ to ũguo tu mũthikĩrĩria, nĩ tũkoragwo na Nice Digital City kũrĩa ũngĩthiĩ na wona wathiĩ ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Nĩ kũingĩra ũkũingĩra kuo, kana nĩ gũkoma, kana nĩ conference, kana nĩ maguta, kana nĩ supermarket, o kĩrĩa ũngĩenda ona ũhoro wĩgiĩ ũcenjania wa mbeca mũthikĩrĩria, ũkũhota gũkorwo ũkĩteithĩka na njĩra ĩrĩa njega. Gũkũ nĩ Nice Digital City makũrũmbũĩtie na njĩra njega, na nĩ tũkwenda ũhiũke hau moja kwa moja rũcinĩ. Rĩu mũthikĩrĩria, ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gũkũririkania ũguo, na ningĩ to gũkũririkania ũguo, nĩ gũkũririkania atĩ warahũka rũcinĩ ũbataraga irio njega cia rũcinĩ nĩgetha ũkorwo ũgĩtinda na wĩna energy, na to energy nĩ ũkorwo ũgĩtinda wĩna gĩkeno kĩingĩ. Na nĩkĩo tũkwenda mũthikĩrĩria ũingĩre kũrĩa nduka-inĩ wĩgũrĩre mũgate ũgwĩtwo Asili Bread. Asili Bread nĩ mũgate ũrakũrũmbũiya na ũkarũmbũiya ũgima waku wa mwĩrĩ, cukari kwa umbali, gacumbĩ kwa umbali. Mũgate ũyũ ũkoragwo wĩ mũgate softy softy, na to gũkorwo wĩ mũgate softy softy, nĩ mũgate ũrĩa tũrauga nĩ wa white oro ũndũ ũmwe na whole meal. Whole meal nĩ ũyũ wa brown wĩna kana nĩ high in fiber, na to ũguo tu mũthikĩrĩria, nĩ mũgate ũngĩhota gũkorwo ũkĩrĩa no ũkaroka mawĩra-inĩ maku. Rũcinĩ tũgũbatara gũkorwo tũgĩkũririkania wambie mũthenya waku wĩna 200 grams na 400 grams, harĩ ũrĩa sliced, harĩ na ũrĩa ũkoragwo wĩ wa boflo ya kawaida ũngĩtinia na kahiũ kana hihi na moko, arĩa andũ matinagia mũthikĩrĩria. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũgate wa Asili Bread. Tugaga chagua asili, chagua afya bora. Mũgate wa white slice na broko wĩkuo, ũyũ nĩ mũgate ũrĩa twĩtaga Asili Bread. Mũthikĩrĩria, wona wahiũka kũrĩa matuka-inĩ nĩ ũkũũkora na njĩra njega. Rĩu nĩ ndacoka, mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ, ndũgatinde ũkĩmaka ũkĩũragia nĩ atĩa ũgũkorwo ũgĩteithĩka. Rĩu ũrĩmi waku no ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka ũngĩetha irio iria ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu, na to ũguo tu, ũtheru wa kĩrathi kĩa igũrũ, nĩgetha mahiũ maku makorwo mena ũgima mwega wa mwĩrĩ, nawe wone umithio na baita. Mũthikĩrĩria, irio tingĩ nĩ irio iria twĩtaga irio cia Nice Choice Animal Feeds, nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twĩna Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Tũraria ũhoro wĩgiĩ ikonekana nduka-inĩ cia kwendia indo cia ũrĩmi, na to ũguo tu, igakorwo ci hakuhĩ nawe. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyĩrĩ, Embu, Laikipia, Naikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana nĩ ithuĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, na mũtu ũcio wa Nice Extra Premium nĩ maita merĩ, Nice Premium kana Nice Extra Premium ngano, Nice Extra Premium mbembe, na nĩ tũkoragwo na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice kũrĩa Mwea. Na ningĩ wenda gũcera, tembea harĩa hetagwo Nice Digital City, ũteithĩke na njĩra njega. Nice Digital City hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ mbeca ũrenda kũiga kana kũruta, nĩ maguta ũkwenda gwĩkĩra, nĩ supermarket, nĩ gũkoma, nĩ conference, mũthikĩrĩria, kũrĩa nĩ kwa Nice. Tugaga maũndũ mothe siri nĩ Nice, na maũndũ mothe siri nĩ Nice, na hatirĩ ũndũ ũngĩ, mũthikĩrĩria, ikara wĩ standby. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 55. Ndũkĩrĩ o mwega rũcinĩ, mũthikĩrĩria, na angĩkorwo nĩ warahũkire rĩ, to tũgĩtirithanie nawe ikinya gwa ikinya nginya thaa icio ingĩ, na nĩkĩo tũkwenda gũkũria kwanyu mwarahũka atĩa. Thaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ InoroFM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Nice Choice Animal Feeds, ririkana rĩu tũkwendagĩria mũtu wĩhotanĩire wa Nice Extra Premium na mũcere wĩhotanĩire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Indo citũ ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagĩra. Ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa, ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine. Njĩtagwo Kamanda wa Kĩina. Mũthenya wa kiumia mweri 12 ndagũtĩra ngogoyo nene mũno kũrĩa Thika Group Chania. Twakorwo na ngogoyo nene mũno tũgĩkũngũĩra ũndũire witũ mũgũnda-inĩ mwega wĩtagwo Thika Group Chania. Kuma kĩrurumo kĩa Nyahururu, rũĩ rwa Ewasonyiro, rũrigi rwa nyamũ rwa Olpajeta, werũ wa mũthanga wa Doldol, Narua, Kĩnamba, Thobiri, Rumuruti, irĩma cia Oldaiga o nginya Nanyuki, gũkũ guothe nĩ Laikipia County. Moigaga one people, one county, one destiny. No guothe wathikĩrĩria no ngemi cia Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega, mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Thinacara na ndagĩka 27. Nĩ ndakũririkania, mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ atũraga ethanaga na manyeni, agethana na nyeki, agethana na indo iria ingĩteithia ngũkũ ciake gũkorwo ikĩrekia matumbĩ, no akariganĩrwo atĩ wenda gũikara wĩna ũtarĩ na mathĩna maingĩ, wenda gũikara ũkĩrũmbũyagia ngũkũ ciaku cia kienyeji ona cia kũrekia matumbĩ ona tũcui, ũgũcaria chick mash kana layers mash kana kienyeji mash. Ici nĩ cia kuma kũrĩ Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Wenda ng'ombe ciaku irute iria nĩ Dairy Meal na Maize Jam. Wenda andũ megwĩtu kana mũrĩithia wa ngũrwe, so anwina na pig finisher. Mũthikĩrĩria wĩ mũrũmbũiye, nĩkĩo tũrakũririkania atĩ wenda kũrora ũhoro wĩgiĩ quality, wenda kũrora ũhoro wĩgiĩ standard, irio cia Nice Choice Animal Feeds nĩ irio nĩ irũmbũĩtio na njĩra njega. Noguo noguo tũngĩkũririkania wĩbange. Irio citũ cia Grovit na nduka cia irio hakuhĩ na hau hakwanyu. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyĩrĩ, Embu, Laikipia, Naikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. No tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, mũtu wa ngano na mũtu wa ngima. ng'ima. Na ningĩ to ũguo tu, twĩna Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Mwea. Mũthikĩrĩria, nĩ wega ũcoke ũthiĩ kũrĩa Nice Digital City Petrol Station Supermarket ũngĩenda kũiga mbeca, ũngĩenda kũrĩa, kana nĩ gũkoma, kana nĩ conference. Mũthikĩrĩria, nĩ warũmbũiyo na njĩra njega. Gũkũ nĩ Nice Digital City, makũrũmbũyĩtie kana makũrũmbũyĩtie na njĩra njega ũhote gũkorwo ũgĩikara wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu ningĩ ũhoro ndũrĩ o hau, mũthikĩrĩria, ũhoro wĩ mwena ũyũ ũngĩ, ũhoro wĩ mwena ũyũ ũngĩ wa kuga atĩ ũngĩkorwo nĩ warahũka rũcinĩ na nĩ ũkwenda kwambĩrĩria mũthenya waku wega, wĩ mũndũ fresh, wĩ mũndũ mũhũnu, wĩ mũndũ ũkũhota gũkorwo wĩna energy, nĩ ũkwenda kũrĩa mũgate. Mũgate ti ũngĩ, mũgate nĩ wa Asili Bread. Asili Bread, tugaga chagua asili, chagua afya bora. Mũgate nĩ maita merĩ, wa white na ũrĩa tugaga wa brown kana wholemeal. Na ningĩ to ũguo, tuũkaga na 200 grams na 400 grams, harĩ wa slice, oro ũndũ mwena ũyũ ũngĩ wa gũthondeka tothi kana sandwich, na harĩ nĩ boflo ĩno ĩngĩ ya kawaida. Ũyũ wa wholemeal tũrauga ũhoro wĩgiĩ nĩ fiber, wĩna fiber ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ wa ya digestion, mũthikĩrĩria. Na ningĩ o kĩrĩa ũngĩenda, mũthikĩrĩria, kana nĩ gũthondeka tothi, kana nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo sandwich, o kĩrĩa ũngĩenda na bandika, mũthikĩrĩria, tugaga chagua asili, chagua afya bora. Mũgate ũyũ wa asili kana mũgate ũyũ wa mũgate ũyũ wa asili nĩ mwega, na tũrauga Asili Bread, kuwa mjanja, chagua asili, chagua afya bora. Cumbĩ kwa umbali na cukari nĩ mũigananie wega. Tugaga atĩrĩrĩ, kuwa mjanja, chagua asili, chagua afya bora. Noguo nĩguo tũngĩenda, mũthikĩrĩria, ũhote gũkorwo ũgĩikara nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩroka mawĩra-inĩ maku ma o mũthenya. Na nĩkĩo tugaga atĩ energy ya rũcinĩ nĩ ya bata mũno kũrĩ mũndũ o wothe, kana nĩ wĩra ũraroka, kana nĩ thukuru ũraroka, we wĩna mũgate wa asili nĩ wĩmũrũmbũiye na njĩra ĩrĩa njega. Nĩ ndũmĩrĩri yaku rũcinĩ tũrenda gũgũkinyĩria na ũkorwo wĩikaire wega rũcinĩ. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Ikĩhanda wega thaa 1 rũcinĩ. Atongoria makanitha mwena wa Mombatha gũthingata Kenya gũtũgĩria thayũ mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Ene ngari gũtetia NTSA nĩ kũmahũra faini o rĩrĩ gũtarĩ na marũri ma kuonania ithimi cia thibindi barabara-inĩ citũ. Na thirikari gũtetera tabara cia ũkũria iria irarugũririo mwena wa Ol Kalou thutha wa kũnyũrũrio nĩ mũng'ethanĩro. Macio na mangĩ maingĩ wona ciahanda wega thaa 1 rũcinĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Aikaria gakeu nginya mũkeu, gakĩndũ mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Wa mbere, kũrĩa Ol Kalou mena maũndũ maingĩ mũno. Jumatatũ megũtwarĩrwo gas, mũthenya wa kerĩ megũtwarĩrwo tũtarũ twĩrĩ tũrathiĩ ta kwahĩa na thamaki na indo nyingĩ mũno matwarĩirwo. Na to ũguo tu, maũndũ macio nĩ maũndũ maramakia andũ rĩu jama, tondũ nĩ gũkuhĩrĩirie hakuhĩ na kũrĩa gwaku rĩ. Yes. Maũndũ maikaire atĩa? Nĩ ũraigua ta andũ acio marateithĩka? Tũtarũ, tũtarũ. The new Singapore. Nĩ Karau. Ala. Ĩĩ, kũu nĩkuo Singapore ĩkinyĩte. Nĩ maraigua wega ĩ. Andũ a Karau ngwĩciria ona tiga nĩ harĩa gatiba ĩkoragwo ĩkiuga gĩthurano gĩkwo na thikũ 90 kuma kĩandĩkĩrĩo rĩ, gĩagĩtuĩka vacant. Andũ a Karau no mende thikũ ciongongererwo. No rĩu rĩ, tũtarũ tũu tũratũraga kũ na thamaki icio tũraigua cirekĩrwo cia mirioni 2? Thamaki nĩ ngwĩciria nĩ ikoretwo kuo thĩinĩ wa ndemu ĩyo, no rĩu kuongerera marongereire thamaki na maracoka rĩu mararehe nginya irio. Cirĩage. Ĩĩ, nĩ irio cia kũhe kĩrĩa Andũ magaikĩrio ũrĩa Andũ magabindaga kũu. Yes, rĩu kwĩna nĩyo rĩu ĩretwo rĩrĩ blue economy. Ũtonga ũrĩa wa maĩ-inĩ mũigua na nĩũĩ gwa kĩongo ti iria. Aca. Kwĩ andũ mareciria nĩ Ol Borosat kana iria rĩa Nĩ damu. Wangatabuthi. Iria rĩa Wangatabuthi rĩ njororoko, for the record. Rĩu rĩ, ĩno nĩ ndemu ya gwa kĩongo. Ĩĩ, harĩa Ndũndũri gwa kĩongo rĩ, ĩĩ, hau barabara-inĩ ĩrĩa ĩcokaga ĩgoka Nyahururu, ndemu nene, ti gatemu kanini. Rĩu ngwĩciria thirikari ĩrenda o kaũndũ kaũndũ gothe, handũ hothe hangĩkorwo na visibility ĩ maroneka nĩ mareka kaũndũ. Ndĩronire ngũrĩ andĩkĩte atĩrĩrĩ, atĩ rĩu gũkũ Ol Kalou kũhana Mombatha. Ĩ nĩ tondũ rĩu rĩ, speedboat rĩ. Ai, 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 ai. Speedboat tũcionagĩra Mombatha. Tũcionagĩra Mombatha. Na ma PS mararĩ kuo Alex Wachira. Ĩĩ. Na ũrĩa ũgĩkũrũgamĩrĩire ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa maĩ-inĩ aretwo Betsy. Yes. Nĩ aingĩ makoretwo kũu. Rĩu ũmũthĩ ndiũĩ kĩrĩa megũkorwo makĩ launch. Yes. Ndaigua mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa akiuga rĩu matigia kũreherwo rĩrĩ Boeing 787. No gũtikĩrĩ, gũtirĩ airport kũrĩa na Boeing noya kana mareherwo cruise ship. Nĩ mekũreherwo hau, no nginya mangĩreherwo. Ĩĩ, meri, ĩ meri rĩu tiga gatarũ. Nĩ ũndũ wa campaign cigathira Monday. Igathira Monday nĩguo Mweri igakorwo 13. Ĩĩ. Tondũ gĩthurano nĩ kĩa mũthenya wa kana. We ũrarigwo nĩ kĩarĩ tondũ nĩ gĩkinyire rĩ. Yes. Nĩ mũthenya wa kana, gĩatigaria thikũ oro 8 tu aikari a Karau mathiĩ harĩa irebe-inĩ matuithanie ahũranĩri nĩ kenda arĩa magagĩkorwo marĩ irebe-inĩ. Yes. Tũmenye nũ ũkũrũgamĩrĩra gĩcigo mbunge gĩa Karau. No thirikari nĩ ĩgeretie njĩra cio njĩra ciothe. Rĩu kĩũria kĩrorio atĩrĩrĩ, Yes. yani no nginya gũkorwo na kana tiga ta rĩu kĩaraho kwa mũtino mũru ahurũkire rĩ, andũ a Karau maendeleo mau nĩ mangĩrona? Aca, aini arĩa mekuo rĩ, aini arĩa mathiĩte kuo rĩ, Yes. nĩ aini atandatũ. Ehe. Andũ arĩa makoragwo rĩu kũrĩa thirikari-inĩ metagwo strategist rĩ, Yes. nĩ andũ atatũ. Ĩĩ. Andũ arĩa matongoragia board rĩ, mm. Parastatal boards. Parastatals, Ĩĩ, ehe. nĩ andũ ana. Woman reps Yes. arĩa marĩ kũu nĩ ana. Ya bunge. Ambunge nĩ 11. Ĩĩ, Senator nĩ ũmwe. Ĩĩ. Governor nĩ atatũ. O magavana, ĩĩ. PSs nĩ anana. Yes. CSs nĩ ana. Andũ acio othe rĩ, Yes. nĩo marĩ Ol Kalou gũtigĩrĩra atĩ nĩ ma deliver gĩturwa kĩu. Ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩrĩrĩ, Governor Badilisha na nĩ twaririe nake hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ Karau, no ndarĩ kuo. Ndakoragwo na kũu ne. Governor we ndarĩ involved na campaign. Ngwĩciria we akoretwo akiuga nĩ arethũa gũtũ as a sign ya nĩ nĩ Ya arathiĩ DCP. DCP, atĩ ndĩthũĩte gũtũ nginya gũgacũnũka. Ĩĩ. Nĩ aronania nĩ arathiĩ kĩ rĩu na ndarĩ involved na campaign cia kũu mwena wa Karau, as opposed to hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ kũrĩa Mbere North nĩ tuonaga Cecily Mbarire, no ndũ Mbarire nĩwe chairman wa kĩama kĩa UDA, Ĩĩ, nĩguo. nĩ agĩtongoragia campaign. Rĩu andũ arĩa marahũra nacio campaign cia mwena wa DCP rĩ, metho areoha kĩbandana. Mena Karũngũ wa Thang'wa. Mena Karũngũ wa Thang'wa Ĩĩ. na Wanjikũ wa Mũhĩa mahũrĩte campaign makanogo. Metho nĩ arĩ mũciĩ harĩa itũra rĩtagwo Mũgumo. Ndĩronire andũ kũu maingĩhĩte ta mahana nguya. Mahana, ĩĩ, mahana No nguya. gĩkĩ thirikari ĩngĩ lose rĩ, hei, ndiũĩ gũgũthiĩ atĩa. Ona Anyway. ndiũĩ kĩramahe pressure nĩkĩ gĩtĩ Eh. kĩarĩ kĩa Jubilee. Ĩĩ. Ĩĩ, kĩarahwo arĩ wa Jubilee. Bas. Rĩu no macindano nĩ DCP. candidates ndwarĩ nao. Ĩĩ. DCP na UDA. Ya UDA na na ona Jubilee Jubilee ĩrĩo. ĩho. Ona Jubilee candidate wao, fair to say. Ona PNU rĩ, Ĩĩ, fair to ndaiguire say. ona mwanake ũyũ akuĩtwo na bunda rĩ, Yes. he sawa. Wako sawa. Ĩĩ, othe othe me me sawa. sawa biũ. Rĩu thĩna nĩ maco ya mbeca iria irahũthĩrwo nĩ thirikari. Ke ngũthomere karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Taifa Leo. Ĩrauga nĩ hathara nene mũno ĩrarĩ kuo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya thutha wa thirikari kũhinga kana gũkorwo mahingĩte barabara cia kũingĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi harĩ njĩra ya kũrũgamia maandamano ma Sabasaba mũthenya wa ira. Makiri ma athii nĩ marakorirwo magĩkwama ira rũcinĩ thutha wa maabitha a borithi gũkorwo mahingĩte barabara cia kũingĩra Nairobi ona kũgirĩrĩria ngari cia ũkui kũingĩra gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Kũrĩ kũndũ gũgwĩtwo Bunge kũrigicĩirio na thĩgĩngĩ, andũ a Kenya matingĩkuhĩrĩria hau. Nakuo kũrĩa taũni matuka maingĩ maratindire mahingĩtwo. Yes. Kũrerĩkana gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi biacara irahutio, ũthii ũrahutio, ona ciana nyingĩ mũthenya wa ira itinakorwo igĩthiĩ thukuru. Icio ciĩ karatathi-inĩ ka mbere, no itambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ gaka ga kerĩ. Hau nĩho ndeto icio ciĩkĩrĩirwo. Ndaiga thĩ kana ndahinga karatathi kau ga kerĩ, ndathiĩ karatathi ga gatatũ. Yvonne Lea nĩ wamuona? Ndamuona na Ĩĩ. Ngathĩti ĩno rĩ, Eh. kuma twambia gũ focus na B Taifa nĩ ĩrongongereire mbica. Ĩĩ, Ĩĩ, ĩrahũraga gĩthimi andũ a Naikuru peke yake. Ĩhĩ. Eh. Kĩthimo Oh. kana nĩ size, gĩthimo Nĩ kĩu gacaizi ĩĩ, gacaizi nĩ karongererekire. Ĩĩ, size Nĩ ĩyo nĩ mathikagĩrĩria. nene. Mathikagĩrĩria. Ĩ, mũno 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 andũ a ngathĩti rĩ Ĩĩ. mathikagĩrĩria mũno gũkũ. Ĩĩ. Rĩu rĩ ona mogo nĩ arandũmĩire kangĩ aranjĩra gakanga ũthomire mandĩka. Ĩĩ. Ĩĩ, Ephraim Mogo ageithĩke mũno. Asante sana. Yes. Page 9 ĩrauga atĩrĩrĩ, MCA erĩ kuma kũrĩa mwena wa Rift Valley mahũranĩte ngundi gũkenda kuma mũgomo nĩ tondũ wa mũhiki mararũĩra. Onake mũhiki ũcio akoragwo arĩ MCA na akoragwo e mũhiki mwega mũno akĩoneka. Atĩ oro na to ũguo tu, ma MCA maya nĩ maraugire atĩrĩrĩ, akorwo nĩ kwenda gũcamba macambe, Yes. no o mũndũ o mũndũ atigĩrwo mũndũ wake. Acio rĩ ma MCA ĩrĩa arũme makĩrũĩra MCA mwenzao mũtumia Ĩĩ. o mbunge ĩmwe Ĩĩ. na magagĩthondeka mawatho tuone. Ĩĩ. Haya, haya, mũirĩtu ũngĩ nake nĩ akorete hatĩka-inĩ thutha wa gũkorwo ena sponsor ũmũheaga mbeca na agakorwo ena mũndũrũme ũmwendete na ngoro yake yothe. Rĩu e handũ e handũ haceke mũno tondũ ndaramenya atĩrĩrĩ, Yes. kana egũikara na ũyũ wĩna wendo Yes. kana egũikara ũyũ wĩna mbeca. We nĩ nĩ ũramenya gũkũ nĩ nakũ? Nĩ mwena wa Thĩka. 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 It had to be Thĩka. Nĩ Thĩka, Thĩka. Atĩ ena sponsor wĩna mbia. Yes. Na nĩ aramũrũgamĩrĩra wega. Ĩĩ. No ena mwanake ũngĩ ũmwendete mũno. Mwanake ndarĩ mbia, ndarĩ kĩndũ, no ena wendo mũingĩ. Kiugo kĩrĩa ngwendaga kuga reke ndigĩre hau rũcinĩ. Atĩrĩrĩ, nĩ waugĩte Thĩka nĩ kũrĩ wendo na Nĩ kwa ndemwa ithano ta thĩna. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ Sam Kĩnuthia wainĩte atĩ Thĩka rĩ, kũrĩa Kĩandutu gũtirĩ mũtumia wa mũndũ, gũtirĩ mũtumia wa mbũri. Oi nĩ ma Thĩka, Thĩka. Rĩu rĩ, ngathĩti ya Business Daily, ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ, we ũhũthagĩra Uber, we ũhũthagĩra Bolt kana taxi ingĩ ici cirĩhagia online, wĩharĩrie tondũ kũrĩ na mwerekera mwerũ thirikari ĩrarehe kũhetũkĩra kũrĩ ministry ya ũkui. Nĩ ĩrenda taxi kana ngari icio cia ũkui cikorwo ikĩongerera marĩhi, mahota kuongererwo hakuhĩ maita merĩ. Harĩ na mendekithio na marathikĩrĩrio mawoni ma mũingĩ kana public participation kũringana na mwerekera ũheanĩtwo nĩ PS ũretwo Paul King'ori. Gũkinyagia tarĩki 6 nĩyo ĩrarĩ deadline, nĩ mũthenya wa iyo andũ gũkorwo makĩheana mawoni mao. Kũrerwo marĩhi maya base, marĩhi marĩa ma thĩ mũno ũngĩrĩhĩra taxi ya Bolt kana Uber kana icio ingĩ ciothe ciothe nĩ makĩria ma 18. Mendekithia maya makinyanĩrio, no nao ene kambuni ici marĩ ona itemi rĩa gũkĩheana kũrĩ thirikari nĩ ũndũ wa gweterera na kuona karatathi ka mbere na karatathi ga kerĩ. Karatathi o gaka ka mbere hena rũgano rũngĩ rwa kambuni cia betting kana iria iramataga ciũthi cia tũmarĩ kana cia kamarĩ. Rĩu marerwo marĩ rĩu na ũhoti wa kũhingĩra mũndũ angĩkorwo nĩ aronekana mũndũ ũcio nĩ aratangĩka meciria kana nĩ addict. Rĩu kwĩ mũndũ ũthaga kamarĩ nginyagia ciringi yake ya mũico agakomba nĩguo othe, ndarĩ kĩndũ kĩngĩ, atindaga oro hau. Rĩu kũrerwo kambuni ici ciahota kũheo ũhoti ũcio igakũhingĩra account ndũgagĩkinye handũ nĩ ũkĩharĩire ũweite. Na kwĩna thĩna ũcio wa betting, nĩ ndĩwonete mũno ngĩandĩkĩrwo kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Iko ũkinyanĩria. Shida sana. Haya, karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Nation karauga atĩrĩrĩ, atĩ Sabasaba nĩ ĩrarehire hathara nene mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Maabitha a borithi makiuga marahingire barabara cia kũingĩra gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi nĩgetha marigĩrĩrie mwanangĩko ũrĩa ũngĩkorwo wĩkuo mũnene. Andũ arĩa metagwo KPPSA maraugire atĩ matara mbeca iria cirorire mũthenya wa ira thutha wa gũkorwo gũtarĩ na ũndũ ũrathiĩ na mbere nĩ ciringi birioni 3, no thirikari ĩrauga mbeca iria irorire nĩ ciringi birioni 6 thutha wa gũkorwo kũhingĩtwo barabara cia kũingĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa gũkoragwo nĩkuo injini ya economy ya bũrũri witũ wa Kenya. Na ũhoro ũyũ nĩ ũmakĩtie ahũri aingĩ a biacara na ũkamakia andũ aingĩ mũno a Kenya. Na ahũri a biacara no hathara maratara thutha wa barabara cia kũingĩra Nairobi gũkorwo ihingĩtwo, na ningĩ onao gũkorwo magĩtigĩra biacara ciao kũrũkio kana gũtuangwo. Na ningĩ maraugire atĩ ũhoro wĩgiĩ maabitha a borithi gũkorwo maigĩte nyambo na kũhingĩrĩria mũingĩ nĩ ũratũmire mathiĩ hathara ĩyo tugaga nĩ hathara nene, oro ũndũ ũmwe na gũikũrũka kwa wendia wao, oro ũndũ ũmwe na kwaga kwendia oro nakĩ. Arutwo aingĩ nao matinakorwo magĩthiĩ mathukuru, magĩthiĩ ona mbere na gũteanga mahinda ma gũkorwo magĩcover syllabus, gũkĩrĩkana atĩ rĩu andũ arĩa mathomagĩra Nairobi nĩ marahutirio nĩ ũhoro ũyũ. Ũngĩthiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ mũthikĩrĩria, nĩ ũgũkora ndeto icio itambũrũkĩtio. Ga kerĩ, ga gatatũ, ga kana, ga gatano, ga gatandatũ, nĩho ndeto icio ikuhĩrĩirio. Na harĩ mũthuri ndindaga ngĩkwĩra ũhoro wake, Wĩtagwo Kamau. wĩtagwo Kamau. Kamau arĩ haha ningĩ aikĩtio ngono mũthenya wa ira. Maabitha a Anyitagwo, anyitagwo every time. O mũthenya ndagaga gũkorwo akĩnyitwo. Rũcinĩ rwa mũthenya wa kerĩ rĩ, nĩ kũrarĩ na gakurubu kana gakundi kanini ka arũrũngani karambĩrĩirie harĩa Harambee Avenue, karagerera harĩa Wabera Street, harĩa junction-inĩ ya gũthiĩ kũrĩa nyũmba-inĩ ya icirĩro, oro ũndũ ũmwe na City Hall. Maabitha a borithi marateng'era, maranyita arũrũngani acio, maracoka maramaikia ngari-inĩ iria irerĩkana itirarĩ na namba. Kũrerĩkana namba ya andũ arĩa mararũrũnganĩte mũthenya wa ira, ũkĩringithania na namba ya andũ arĩa marũrũnganĩte mwaka ũcio ũrathirire, ĩrathiĩ o ĩnyihĩte. Ũkĩrĩkana maabitha a borithi nĩo marakorirwo magĩtũma andũ matikaingĩre Nyairobi, o ta ũrĩa mekire tarĩki 25 mweri wa gatandatũ kũrũgamia arũrũngani. Ũguo noguo marekire mũthenya wa ira kũrĩa Jogoo Road rĩ. Kũrerĩkana ngari no irathiaga, no wakinya harĩa City Stadium, hagakorwo hena maabitha a borithi maraigĩte nyambo. Na ningĩ na wathiathia hau kũingĩra barabara ĩgwĩtwo Landis Road, hatirĩ kũingĩra ta ndũngĩraingĩrire mwena ũcio, na andũ aingĩ mararĩ na either maũndũ merĩ, ũcoke mũciĩ kana ũthiĩ magũrũ. No kũrerĩkana andũ aingĩ mũno marakorirwo makuĩte mĩhuko yao oro ũndũ ũmwe na bairo ciao, magĩthiĩ kilomita nyingĩ mũno. Wathiĩ Mombasa Road rĩ, nĩ hararĩ na nyambo hau iria irakorirwo ikĩingĩra harĩa, ũkĩingĩra harĩa Mlolongo Expressway nĩho mararĩ. Na to ũguo tu, ona Bunyala Road nĩ mararĩ oho na njĩra nene mũno, ona kũrĩa Haile Selassie Avenue. Thika Road nĩ mararĩ na nyambo harĩa Kimbo, Kĩhunguro, Eastern Bypass, na nĩ marakorirwo magĩthoga hihi ũthii wa andũ gũkorwo makĩingĩra Nairobi. Na harĩ mũndũ ũraugaga atĩrĩ, niĩ ngoretwo ndĩ haha gwa kahinda ka mathaa 2, gũtirĩ na ngari cia ũkui, na rĩu ndacũngĩrĩrwo either njoke mũciĩ kana thiĩ magũrũ. Ũgĩkinya na kũu, kũrerĩkana andũ aingĩ mũno nĩ marakorirwo magĩcoka. Icio ciĩ karatathi-inĩ kau ga kerĩ. Maabitha a borithi nĩ maratũmire arutwo aingĩ mũno mũthenya wa ira matigathiĩ thukuru. Na karatathi ga kana na ga gatano nĩ mbica cia ũrĩa kũrathire na mbere, arũrũngani manyitĩtwo, angĩ makĩgirio gũtwara petition yao, angĩ nao makĩona maabitha a borithi marĩ na mbarathi. Na nĩ kũrĩ kũndũ gũgwĩtwo Eldoret kũronekanire maabitha a borithi maikarĩte maikaire. o ũguo thĩ. Ĩĩ, gũtirarĩ ũndũ mũnene. Twathiĩ karatathi-inĩ ga gatano ka ngathĩti ĩno ya Nation, nĩ cia gĩkuũ kĩa mũcirithania wĩtagwo Omondi Tunya. Nĩ mũcirithania ũhurũkĩte wĩra, nĩ ahurũkire mũthenya wa Monday, kana mũthenya wa iyo, kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩraheanirwo nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome. Aroigire mũcirithania ũyũ nĩ aratungatĩte na wĩheani mũnene nginyagia hĩndĩ ĩrĩa akorirwo akĩhurũka wĩra, na nĩ ũmwe wa arĩa megũtũra maririkanagwo nĩ ũndũ wa itemi rĩao harĩ gũkinyĩra na kũrĩmĩra kĩhoto. O karatathi kau ga gatandatũ nĩ cia mĩrũrũngano arĩa mambĩrĩirie Sabasaba mĩaka 36 mĩthiru. Maroiga kĩrĩa Kenya marahũranĩra mũthenya ta wa ũmũthĩ nokĩo mahũranagĩra 1990, mwaka-inĩ wa 1990. Ngathĩti ĩratũmenyithia kwarĩ mĩaka 36 mĩthiru history ĩkĩandĩkithio bũrũri-inĩ wa Kenya, hĩndĩ ĩrĩa Akenya manogire nĩ ũndũ wa kũhatĩrĩrio nĩ kĩama gĩa KANU kĩrĩa gĩatongoragio nĩ mũtigairĩ Danieli Moi. Mũthenya wa tarĩki 7 wa 7 1990, nĩrĩo gwetirio mĩrũrũngano, na gũtanakĩa mũndũ ũgwĩtwo Kenneth Matiba na Charles Rufia oro hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ manyitirwo. Metĩtie mĩrũrũngano ya Sabasaba kĩwanja-inĩ gĩa Kamũkũnji gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. No nĩ kwarĩ na teteri angĩ a ihoto na atongoria kĩũteti arĩa matongoririe mĩrũrũngano ĩno ya Sabasaba. Hamwe nao nĩ Odinga, gavana wa Siaya James Orengo, wakiri Paul Muite, Gĩtombu Imanyara, Kĩraitũ Mũrũngi, Njerũ Kathango, Mukisa Kitui, Martin Shikuku, Masinde Muliro, atongoria kĩndini hamwe nao arĩ Archbishop Dingi Mwananzeki, Reverend Timothy Njoya, Bishop David Gitari, Bishop Henry Okulu na Bishop Alexander Muge marĩ mũhari-inĩ wa mbere. Ngathĩti ĩroiga thutha wao kũng'eng'ana mũno na mũtigairĩ Daniel Moi, nĩrĩo acokire gũkorwo akĩanĩrĩra 1991 atĩ nĩ eheria gĩcunjĩ gĩa Article 2A thĩinĩ wa gatiba ya hĩndĩ ĩyo, gatiba ĩrĩa yakũrire na gũgĩtĩkĩrio wĩyathi wa ciama nyingĩ. Na akĩaria gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, Gavana James Orengo wakiri wĩ gatũ Senior Counsel nĩ arakorirwo akiuga ona gũtuĩka twĩna gatiba njerũ ĩrĩ na hinya na ĩhete ya Kenya wĩyathi wa gũkorwo makĩrũrũngana, kũrĩ na thirikari ya rĩu ĩtarenda gũthikĩrĩria Kenya na no ĩrahahama ihoto ciao. Nĩ ĩroigire ona kũrĩ oro ũguo kũrĩ na acirithania meĩheanĩte gũkorwo makĩrũgama na matua ma mũingĩ. Ona Paul Muite aroiga Gen Z nĩ mariũkĩtie kĩoneki kĩrĩa marĩ nakĩo mĩaka-inĩ ya 90. Karatathi ga gatandatũ ka ngathĩti ĩyo ya Nation nĩho rũgano rũu rũtarĩirio, tũgĩgĩikia maitho na thutha ũrĩa gwagĩkoragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Atĩ SHA nayo nĩkĩ yeka? Mathibitarĩ marĩa marĩ na thirĩ kuma kũrĩa kwa NHIF nĩ mokĩrĩire SHA nĩ gũkorwo makĩmathing'ĩrĩria mamũkĩre marĩhi manyihanyihie na makorwo magĩcaina fomu atĩ marĩhi mao mothe kana mathirĩ mao mothe nĩ makoretwo marĩhĩtwo. Kũrerĩkana atĩ mathirĩ maya marĩa matarĩrwo ciringi birioni 4 nĩ mathiĩte oro na mbere na gũkorwo ene makĩnegena makiugaga atĩ kana hihi SHA ĩramera macaine maratathi na matigane na mathirĩ macio marĩ hau. Ta imagine he mũthuri ndakora wĩ haha, ũkoragwo na thibitarĩ wa level 2, thirĩ wake warĩ ciringi 712,966 tondũ akoretwo agĩthondeka arutwo a thekondarĩ na gũkorwo akĩheana motungata gatagatĩ ka mwaka wa 2023 na 2024. Athiĩ kũrĩa gwa SHA, SHA ĩramwĩrire atĩ no ĩmũrĩhire ciringi 73,000. Kuma hau aroria atĩrĩrĩ, ciringi icio ingĩ kana thirĩ ũcio ũngĩ rĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ kũ? Egũtarĩria atĩa andũ arĩa arĩ na mathirĩ mao? No arauga ndarĩ na wĩki, no nginya angĩcaina iratathi rĩu nĩgetha ambe anengerwo tũbeca tũu. Harĩ na mwene ũngĩ kana harĩ mũndũ ũngĩ mwene thibitarĩ kũrĩa kaunti ya Busia, nake thirikari yarĩ na thirĩ wake wa ciringi mirioni 8.6 kana NHIF. No athiĩ kũrora na thirĩ ũcio warĩ wa mwaka wa 2022, erirwo no arĩhirwo ciringi mirioni 3.3. Ererirwo ngĩrora rekondi iria cirĩ kũrĩa kwa District Health Information System DHIS, thirikari ĩrauga ĩkũmũrĩha oro mbeca icio. Niĩ ndathondekire arwaru marĩ arwaru, ngĩheana motungata, ndĩna rekondi ciakwa, na rĩu thirikari ĩrenda kũndĩha ciringi mirioni 3.3 handũ ha ciringi mirioni 8.6. Kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa 40. Na arauga atĩrĩrĩ, mbeca ici ciothe rĩ cigũthiĩ kũ? Harĩ mũndũ ũngĩ ndakora na thirĩ wa ciringi mirioni 10, oro nake ekũnengerwo mbeca nini mũno itakinyĩte ona ciringi mirioni 2. Ũgakĩrigwo nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Ũhoro ũyũ ũngĩenda kũũthoma ũrĩ ngathĩti-inĩ ya Nation karatathi ga 11. Cia Wambui, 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 Wambui wa Mĩrĩ Wambui wa Ngiri rĩ. Ĩĩ, nĩ aratu mũkawa nĩ ũroirwo. Mũkawa rĩu wĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa andũ maretwo Kamal Anantroy Bat, nĩwe administrator wa mũkawa ũcio, nĩ tondũ nĩ akoretwo na thirĩ wa bengi wa ciringi birioni 7.75. Igoti nĩ rĩrakorwo rĩkiuga atĩ arĩhe ciringi mirioni 100 nĩgetha arigĩrĩrie mũkawa ũyũ wake gũkorwo ũgĩtahwo. Ĩndĩ rĩu thikũ ciagĩthira rĩ, matirarĩ na ũndũ ũngĩ o tiga kũiga rungu rwa ũrũgamĩrĩri. Ahũri a biacara rĩ, nĩ monaga thĩna mũno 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 makĩria. Rĩu rĩ, ũtanathiĩ katuni-inĩ rũgano he DN2. DN2 rĩ, hena handũ handĩkĩtwo ũhoro wĩgiĩ wendo. Ĩĩ, maũndũ ma wendo. Maũndũ ma wendo harerwo hena mũthuri wĩtagwo Benjamin Zulu na nga nĩ ndĩmuonaga Citizen TV. Nĩokaga. Ĩĩ, mena kina Lulu Hassan. Aroiga kĩrĩa gĩtũmaga rĩrĩ andũ arũme aingĩ rĩ, mũndũ agimara rĩ, akinya hĩndĩ ya kwendana rĩ, ahikagia mũtumia ũhana mamu wao. Ũhana mamu wao. Kũmũrũmbũiya. Kũmũrũmbũiya. Yani rĩ, yake. O inner him, the inner child, yani ũrĩa akoragwo ehana kana rĩ, na ũrĩa akũrire akĩongaga mamu wao, akĩreragwo nĩ nyina, eriragĩria kũgĩa na mũndũ wamũroraga o takĩ. Rĩu arehaga mũndũ no rĩtwa tofauti, no arora nĩ mĩtugo nĩ ya maitũ wao. Waikia maitho ũrona Wanjikũ. By the way, he Ĩ, nĩ ũhoro mũnene ũcio. Reke tũthiĩ kũrĩa Olkalau, boti nĩ cioka na nyama na mũcere, nĩguo kamĩkondoro, nĩguo ka mboco, nĩguo ka Nguonete tũtano na mboco. Ĩ, mboco ciĩho, nĩguo na ka nĩ- mbakũri. Kũretwo Olkalau by election ikuĩtwo nũ? Ikuĩtwo na huirubarũ ya UDA nĩ Moses Kĩarie Kuria. Na mwena ũyũ ũngĩ harĩ na mũndũ ũrarĩria ma andũ a mohoro. Nĩ Rigathĩ wa Gachagua arĩ o kũrĩa wa Mũnyoro ekĩrĩte thũmbĩ ya ũthamaki. Na nĩ arahuha biringi, no kũhuha arahuha biringi. Hĩ, gũkũ rĩ. Arauga atĩrĩrĩ, no nginya njinde kana njinde. Nake Moses Kuria rĩ, arauga no nginya tũcinde kana tũcinde. Oi Ngai. MK arau Nĩguo arauga I must win or win. He handũ araugire no ndikuga Tiga icio haha. ndũkagwete haha. Aya, page 1 ya ngathĩti ya The Standard ĩrauga atĩ mũndũ ũgwĩtwo chief kana tũmwĩtaga Nairobi Finance Executive etagwo Charles Kerich, arerirwo akinya o kũrĩa guothe arĩ athiĩ etware kũrĩa kũrĩa gũgwĩtwo Rumande. Industrial Area. Yes. Rumande. Actually nĩ njera. Aikare mĩeri igana ĩtatũ. Mĩeri 3 nĩkĩ? Tondũ wa mahĩtia ma gũtagarara kana kũnyarara matua ma igoti. Ehe, nĩ kũrerĩkana nĩ aregete kũrĩha kambuni ĩmwe ya mawakiri ciringi mirioni 1 o 6, na akoretwo gũkĩhenania atĩ athire gũtũmwo, atũmirwo nĩ county, na wakiri wake nĩwe ũramũrũgamĩrĩre mũthenya wa ira. Arauga atĩ nĩ mũndũ wendete thayũ, nĩ mũndũ ũrũgamagĩrĩra watho, ũguo aheo ihinda. Tathiĩ page 3 wone Kamũkũnji ĩrĩa tũgũthomaga ĩ. Yacenjirie. Kamũkũnji yathondekirwo ĩgĩtuĩka kĩharo. Gũkũ nĩ gũthakagĩrwo hockey, mũbira wa magũrũ, handball. Nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo turf na gũkarigicĩrio na njĩra njega. Rĩu gũkũ rĩ, maũndũ makuo nĩ mathirire. Ũngĩona Kamũkũnji rĩ, mũndũ wothe aronaga Raila Amolo Odinga. Bas, tũkinyie hau ngathĩti ĩyo. Oĩkaine na Icio icio hapo cia Kamũkũnji na ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ funding model kana ũrĩa arutwo maraheo mbeca kũrĩa rĩ, ũkoretwo na inegene gatagatĩ ka mũthuri wĩtagwo David Ndii akiuga namba ya arutwo nĩ mongererekete arĩa marathiĩ university, no kwarorwo gũkonekana nĩ kũnyiha maranyiha. Ĩ hihi nĩ funding model njũru ĩ kana nĩ njega? KUCCPS nĩ gũkorwo ĩkĩruta list ya andũ arĩa megũkorwo makĩrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari mwaka ũyũ wa 2026 2027, na nĩ tũgũkorwo tũkĩgwo marambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kiumia gĩkĩ makoretwo magĩka maũndũ macio kana mena meharĩrĩria macio. Gatũkinyia hau ngathĩti mũthikĩrĩria, rĩu nĩ thaa 1 ĩtigĩtie ndagĩka 6. Mũgambo wa mũrĩmi. Chamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩ njĩra kuma ciringi 1000 pa kiro nginya around 1500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ igũgũcina na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mũgambo wa mũrĩmi. Ũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 34 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kajiado. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Matasia, na Matasia ĩ Kajiado. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ nĩ mũkabi. Hĩndĩ ĩrĩa yothe waigua mũrĩmi nĩ mũkabi, nĩ ũgweterera arĩmaga ng'ombe, no mũrĩmi ũyũ we nĩ atuire itua na rĩu akoragwo akĩrĩma ngũrwe. Njĩtagwo Saitoti wa Kango, niĩ ndĩ mũikari wa Matathia na ndĩ mũrĩmi wa ngũrwe. Ndĩna mĩaka 18 kuma rĩrĩa ndanjirie kũrĩithia ngũrwe. Nĩ ũrĩmi nyonete baida yaguo, nĩ ũrĩmi nyonete umithio, ona ndĩ mũkabi. Ĩ Saitoti, ta tũhe ũhoro wa ũrĩmi wa ngũrwe na mũno makĩria rĩ, we wĩ ta mũkabi. Ũkabi tũĩ ng'ombe nĩcio tũrĩithagia ithuĩ, no nĩ twahotire kũrĩithia ngũrwe gũkũ. Mĩaka ĩyo ngoretwo ngĩrĩithia ngũrwe nĩ nyonete challenges ingĩ, ĩmwe nĩ breed, ĩngĩ nĩ irio, tũgakorwo mathĩna maingĩ ma ũrĩmi ũyũ nĩ tũhotete kũtakũ, nĩ ũndũ ta rĩu korwo nĩ breed nĩ tũimportaga ngũrwe ingĩ tũkaruta kuma South Africa, ona he ingĩ twarutĩte Zambia, tũgakorwo atĩ ng'ano cia breed nĩ tũrĩkanĩtie nacio, na irio nacio nĩ tũrathondekera irio, twĩna macini gũkũ tũthondekaga irio cia ngũrwe na tũgathondeka na black soldier fly, tũkanyihia ngarama ya ũrĩmi na matumbĩ maya ma black soldier fly. Nĩ wega kuga ũrĩmi nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhĩmbĩria tekinoronjĩ, tondũ ta ũrĩmi ũyũ wa ngũrwe rĩu nĩ ũthiĩte ũkĩgarũrũkaga. Tene twekagĩrĩra irio ngũrwe thĩ, no rĩu nĩ gũkĩte tekinoronjĩ tofauti ya gũkorwo atĩ wĩna automatic feeder ya gũtũma atĩ irio ngũrwe ndĩra waste. waste na ĩkũrĩa irio ũrĩa ũramĩregulate, ona maĩ ti mĩharatĩ, kwĩna nipples. Na rĩu maũndũ macio merĩ wĩra ũkahũtha na ĩgakorwo ngũrwe ĩyo rĩ yenda maĩ na yenda irio ciothe ci ready available. Rĩu ona mũndũ wa wĩra, wĩra wake nĩ mũhũthũ mũno, no kũhata na gũtheria kwa ngũrwe. Thutha wa Saitoti gũkorwo nĩ arĩkia kũmenya mũno ũhoro wa ngũrwe, rĩu ona nĩ iramũhĩngĩca nĩ kwaga tondũ ena mbucĩrĩ yake. Niĩ ngĩanjĩrĩria ũrĩmi wa ngũrwe nĩ ndagĩire na challenge ya market mũno, wakoraga ngũrwe ũragũrĩrwo ũrĩa broker cirenda, no rĩu nĩ ndacokire ngĩhingũra mbucĩrĩ, na mbucĩrĩ ĩyo ĩtagwo Delight Meat House ĩ mwena ũyũ wa Matacia, na ndarora mũrĩre wa ngũrwe ona thaa ici nĩ gwetha ndĩretha ngũrwe nĩ ũndũ citiraigana. Ũhoro wa gũkorwo Saitoti nĩ ũhoro wa breeds iria ikũraga wega nĩ ũmũteithagia mũno. Breed nĩ kĩndũ kĩa bata mũno rĩrĩa ũraiga ngũrwe, no ũkorwo na breed ĩtarakũra ona wageria kũmĩhe irio ndĩrakũra, no rĩu ithuĩ nĩ tũ na breed, twakorwo atĩrĩrĩ ngũrwe ĩrĩa twĩnayo nĩ ngũrwe ĩna conversion rate njega, atĩ wamĩhe kiro ĩmwe ya irio nĩ ũrahota kuona kĩndũ gĩtagwo daily gain weight, o mũthenya o mũthenya nĩ ĩrakũra, na rĩu kĩu nĩ kĩndũ kĩa bata mũno he mũrĩmi nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ atĩ ngũrwe ĩno rĩ to irio ũramĩhe nĩ ĩragũcokeria mwena-inĩ wa nyama. Ĩ Saitoti, mũndũ ũrenda kũrĩithia ngũrwe rĩ ũngĩmwĩra atĩa? Mũndũ ũrenda kũrĩithia ngũrwe no ndĩmwĩre ũrĩmi wa ngũrwe nĩ mwega nĩ ũndũ thoko yayo nĩ ĩnenehete mũno, nĩ ũndũ ona ta rĩu gũkũ Matacia Gũkabi nĩ wanjĩtie kũrĩa ngũrwe, koguo ti atĩ nĩ ũrĩa twamenete ngũrwe, na thikũ ici ngũrwe nĩ demand yayo ĩ igũrũ, bata nĩ ũrĩithie ngũrwe ĩyo wega. Niĩ hau ndikuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua atĩ nginya Saitoti nĩ marĩithagia ngũrwe na protein kuma harĩ igunyũ iria ciĩtagwo black soldier fly. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ũngĩenda kwaranĩria na Saitoti namba yake nĩ 0720 214 022, 0720 214 022. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Matacia, Matacia ĩrĩ Kajiado, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi. Tũtikarore mwena ũmwe tondũ mũgũnda nĩguo ũgũtungata ng'ombe, nayo ng'ombe nĩ ĩgũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe, nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi bei vile, tunapeleka huko Meru Central na tunalipa na 50 bob. Toa ya ng'ombe utabaki hata na kitu. Magira gũkĩ maũrĩ kabaru, nĩmaga waru, mboga, karati, bitiruti, indo ta icio. Nĩ ngatho na rĩu nĩ thaa 1 cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Atongoria a makanitha kũrĩa Mombatha maĩ-inĩ marenda Kenya matũgĩrie thayũ mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũyũ ũngĩ. Ene ngari gũtetia NTSA nĩ kũmahũra faini rĩrĩ gũtarĩ ona marũri ma kuonania ithimi cia thibindi barabara-inĩ. Nayo thirikari nĩ ĩteteire tabarĩra cia ũkũria iria irarugũrio kũrĩa mwena wa Karau thutha wa kũnyũrũrio mũno nĩ mũng'ethanĩro. If in any case mwalimu amekuwa assaulted just like this small TV, the students are getting away with this. The Ministry of Education is silent, dead as a dodo. Haiwezekani tupoteze watu kiasi hii kisha na serikali wanaona kama hakuna chochote kinachotokea, bali ni kwa kuwa trafiki wanasimama barabarani wakiomba mlungula, lakini hawaangalii hatari inayokabili abiria wanapotembea katika usiku. Nĩ ngwaria na atungatĩri ndĩmere wega tũtige kũhũrithia wĩra wa Ngai. Ngai witũ agĩtwĩtania twĩtĩtie akĩmenyaga nĩ kũrĩ ũteti. Kĩgongona nĩ kũndũ gũtheru kũbatiĩ gũikara gwĩ gũtheru. Tũige thayũ, tweterere ihinda rĩa gĩthurano na andũ mekerutĩra kuoya kura makahota gũthurana. Rũcinĩ rwega, nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro, gũcokerie ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina, no tũrambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha. Gũkirĩte kĩeha na ihoru itũũra-inĩ rĩa Mũrara kũrĩa mwena wa Kĩanjokoma gĩcigo-inĩ kĩa Embu, thutha wa andũ 3 a bamĩrĩ ĩmwe gũkuĩra mũtino-inĩ mũũru wa mwaki. Nĩ mũtino ũrĩa wambĩrĩirie gũkĩroka gũthererũka ũmũthĩ na gũcũngĩrĩra ikuũ cia andũ acio 3, arĩa nĩ hamwe na mũtumia ũkũrũ wa mĩaka 60, ũngĩ wa mĩaka 50, oro hamwe na mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 20. Gũkinyagia rĩu gũtirĩ kũramenyekana kĩrĩa gĩcũngĩrĩire mũtino ũcio ũrĩa ũhobanĩirie 3 acio marĩ toro. Na kũringana na cibũ wa tene wa itũũra rĩu, nĩwe ũretwo Makinyaga wa Karangi, aroiga mwaki ũyũ wambĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa 8 gũkĩroka gũkĩa ũmũthĩ, na wacoka gũthegea na ihenya na kũgwata nyũmba yothe ĩrĩa ĩhĩire nginyagia yatigara mũhu. Na maabitha a borithi mwena ũcio nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia itemi-inĩ rĩa kwambĩka ũtuĩria wĩgiĩ mwaki ũcio. Tũramũkirie nĩ mburu mwaki wavĩtie nyũmba ĩno gwa gĩtaco, na kũrarĩ na andũ 3, atumia 2, ũmwe wa mĩaka twecingo wa 60 na kĩmwana kĩa mĩaka 20, na othe nĩ mavĩa, na thirikari nĩ ĩkinyia arutani na thigari nginya rĩa kũbũra mbica na kwamĩrĩra barua nĩgetha yocorio ĩgure mocarĩ. Kimo kĩmwe gĩtirĩ kĩramenyekana, tondũ ira thaa 8:30 nĩ maramenyekana ũmwe etagwo. Nĩ ndũmĩrĩri kana nĩ ũhoro wa kĩhama kuma kũu Mũrara Kĩanjokoma Embu, igũrũ rĩgiĩ ikuũ icio cia andũ 3 a bamĩrĩ ĩmwe harĩa nyũmba yao ĩhobanĩirio nĩ mwaki. Na kuma gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ĩyo. Tũgĩtigana na icio, tũmũrĩke ciĩgiĩ ũteti. Na atongoria a makanitha kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ nĩ marutĩte rĩtana kũrĩ mũingĩ na nginyagia atongoria makorwo makĩhunjia ndũmĩrĩri ya thayũ rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere kwambatĩra. Maroria atongoria metheme na mĩario ĩngĩ menithania ya Kenya na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ, makĩũria thirikari nayo gũkũrĩra maitho ikundi cia mĩhũni iria irakũthĩrwo nĩ ateti amwe gũthararia thayũ. Francis Mandi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Arĩa marĩtie mwena wa Mombatha taũni nĩ mamenereirie nyanake iria ikoretwo. Atongoria aya arĩa marĩtie mwena wa Mombatha taũni nĩ mamenereirie nyanake iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo ũru nĩ ateti gũtumũra ngũĩ mĩena ngũrani, makiuga he bata mũingĩ kũgĩa na mĩrũgamo mĩrũmu ya kwaga kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti. Na marĩtwa makwa njĩtagwo mũtungatĩri Betty Ngina kuma Mombatha. Mĩthako ĩyo ti mĩthako mĩega, tondũ nĩ moĩ biũ biũ nĩ mĩthako. Kũrĩ arĩa mararĩhwo na kũrĩ arĩa marathũkia. Ngũmera matige maũndũ macio, tondũ no marecokia thutha. Rĩu rĩrĩa meka maũndũ ta macio rĩ, mabunjanga nduka mathũkia rĩ, no marecokia thutha, tondũ korwo rĩngĩ hena ũndũ waku ũrathiĩ na mbere rĩ, tũkũmera wega matige maũndũ macio, na tondũ maũndũ macio nĩ marathiĩ magacũngĩrĩria ikuũ rĩ, ti maũndũ mega ona hanini. Ũguo kũrĩ mũingĩ ngũmera onao matũrie thayũ, na thayũ nĩ ũgũtũma bũrũri witũ ũthiĩ na mbere na mũndũ aikare wega. Mathiĩte na mbere na kũmenereria arunao arĩa makoretwo magĩtĩkĩria atongoria kũhũra ũteti nyũmba-inĩ cia ihoero, makiuga ũndũ ũcio nĩ mũgarũ wa mĩtaratara ya makanitha na nyũmba cia ihoero. Nĩ ngwaria na atungatĩri ndĩmere wega tũtige kũhũrithia wĩra wa Ngai. Ngai witũ agĩtwĩtania twĩtĩtie akĩmenyaga nĩ kũrĩ ũteti. Kĩgongona nĩ kũndũ gũtheru, kũbatiĩ gũikara gwĩ gũtheru. Ndingĩmoria wega, ti ũru kwaria na ateti, no nĩ ingĩmehoya atĩrĩrĩ, mareke mathome, wona mathoma rĩ, no maigĩre mĩcemanio hau nja, meherie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ kĩgongona kĩa Ngai rĩ, nĩ kĩgongona gĩtheru na nĩ gĩkwenda Ngai mũtheru. Ngai nake igũrũ rĩ, nĩ arĩtũrathimaga. Ithuĩ ta atongoria a kanitha tũnyitane guoko, tũgerie kwaria na andũ nĩgetha andũ mahorahorie ũhoro wa siasa. Kahinda-inĩ o kau nĩ marutĩte rĩtana kũrĩ atongoria kũhunjia thayũ na ũrũmwe oro hamwe na gũthima mĩario yao hĩndĩ ĩrĩa mekũrũgama mbere ya mũingĩ kwaria. Tũgĩe na thayũ, tũtige kũinganĩrĩra kana gũcogothana kana kwaria ciugo itagĩrĩire. Mũndũ wothe mũtongoria nĩ abatiĩ gũkorwo mũhiano mwega, tuonie arĩa me thutha witũ atĩ no tũikare na thayũ, tũtekũhũrana, tũtegũthũkania indo, no tũcokanĩrĩre. Maũndũ ma ũteti nĩ mokaga magathira na thayũ ũtũre, tondũ bũrũri nĩ witũ ithuothe na tũkũikara tũrĩ ithuothe. Ndahoya atongoria aitũ maikare na thayũ. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nao Akenya nĩ matũgĩrĩtie thayũ na ũhoreri ũrĩa ũratindire ũhunjĩte icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri mũthenya wa ira hĩndĩ ya kĩririkano kĩa mũthĩ wa Sabasaba ũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro na Ikuru na kũrĩa gũkoretwo gũkĩgũmĩrwo nĩ mĩrũrũngano ĩrĩ na nditimũrano hamwe na hathara ya ikuũ. Matukũ-inĩ mahĩtũku kũrarĩ na thayũ na ũhoreru mũingĩ kũrĩa na ahũri biacara moigĩte mararutire mawĩra mao o ta mũtugo. Maranĩirie na Joeli Kimani wa Njũgũna nake agatũharĩrĩria ũhoro ũyũ. Mĩrũrũngano ya 36 ya kĩririkano kĩa mũthĩ wa Sabasaba nĩ ĩratanyĩtwo gũtabanio icigo-inĩ citiganĩte cia bũrũri, ĩndĩ maabitha a borithi maraikarĩte cemba na karĩa gothe karageragia kwĩyumĩria kũrũrũngana karahuragio tangi mahiũ na igeria rĩako gũthatio. Mwena wa Moro maũndũ matirarĩ ngũrani harĩa ũgitĩri ũraigĩtwo na gĩkĩro kĩnene. Maabitha a borithi ũnyitanĩri-inĩ na maabitha a rũhonge rwa GSU makĩhũra mĩriũngũ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mĩrũrũngano yatabanio. Mũthenya mũgima taũni cia Moro na Elbagon gũtinatabanio mĩrũrũngano harĩa ahũri a biacara marahingũrĩte nduka ciao o ta mũtugo. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa ahũri a biacara kĩa Molo Business Community Linda Mali Joseph Jehia agĩtũgĩria ahũri a biacara oro ũndũ ũmwe na aikari a Moro nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtigĩra na kũhingũra mawĩra mao na gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao mũthenya. Nĩngwenda kũmacokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ira ũrĩa maũndũ marathire na mbere. Njoke njokerie security agencies ciothe citongoretio nĩ DC witũ, OCPD, DCIO o hamwe na OCS. Njoke njokerie anake a Moro nĩ ũndũ wa kwaga kũhũthĩrwo mũthenya wa ira nĩ andũ arĩa mamahũthĩraga gũka kwanjĩrĩria maandamano. Aikari a Moro na ahũri a biacara matiganĩte magĩtogĩria ũhoreri ũrĩa ũreyumĩririe mwena wa Moro kuona mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩ mĩhetũku gũtikoretwo na wagagu o wothe. Aikari na makĩria mbeũ njĩthĩ makĩũrio gũthiĩ na mbere na kũiga thayũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Peter, ndĩ mwendia wa iratũ na nĩ ngenete kũringana na ũhoreru ũrĩa ũkoretwo kuo mũthenya wa ira. Gũtirarĩ na mĩrũrũngano koguo nĩ tũhotete kũhingũra mawĩra na tũgathũkũma. Rĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano andũ a biacara nĩ maromagĩra mũno na tondũ andũ a biacara nginya andũ nĩ tuge ona bũrũri nĩ ũrathiĩ hathara nene mũno tondũ andũ a biacara makomĩra mũndũ akorirwo nĩ mwana wake na thirikari ona ndĩrĩ na tha na andũ. Morĩtio kwaga kũnyitaga itemi rĩrĩa gwetio mĩrũrũngano na gweterera gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte nĩguo magatua matua ma bata na njĩra ya gũgathura atongoria arĩa marĩthikagĩrĩria mũingĩ. Tũige thayũ tweterere ihinda rĩa gĩthurano na andũ mekerutĩra kuoya kura makahota gũthurana. Ndĩmere anake meterere mũthenya wa gĩthurano makahota ku exercise democracy yao through gũthura mũtongoria ũrĩa mwega marenda. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ngatho Joeli, tũthiĩ rĩu kũrĩa ũteti-inĩ na mũingĩ matũũra-inĩ na mũno makĩria arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ morĩtie atongoria arĩa mombĩte mwahũ ũcio makorwo makĩaria na mwario ũmwe. Nĩ ũhoro ũkĩte rĩrĩ atongoria a ciama ngũrani rungu rwa iburi rĩa mũng'ethanĩro makoretwo magĩkararania igũrũ na ihinda rĩrĩkũ rĩagĩrĩru mũno makĩria rĩa kwanĩrĩra ũrĩa ũkarirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩyo. Ũrĩa warĩ mũnene wa watho JB Mũturi na ũrĩa nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DP nĩ erĩga gũkorwo akĩhinyĩrĩria atongoria acio manĩrĩre mũhũranĩri wao ona ihenya, akiuga maga gwĩka guo we kũrũgama na Kalonzo Musyoka mũrunawe kĩama-inĩ kĩa Wiper. Ĩndĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP na ũrĩa nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa kerĩ Geoffrey Rigathĩ wa Gachagua aroiga na Kenya magĩrĩirwo gweteterera mbere ya ngwatanĩro ĩkinyanĩirie nũ ũkarirũkia bendera yao. Nĩ ũhoro ũgucĩrĩirie mawoni ngũrani kũrĩ arũmĩrĩri ao kũrĩa matũũra-inĩ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi. Maugire marekererio mbere magĩtũgũithia MP magĩtũgũithia MCA koguo na rĩu arenda tũgwe kĩrĩa kĩnene. Kũrarĩ mũthithino wa kiumia rĩrĩa Justin Bidani Mũturi arakorirwo akĩũria mũng'ethanĩro ũtige guoya na ũkorwo ũkĩruta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũthamaki mwaka-inĩ wa 2027 rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩtigarĩtie makĩria mwaka ũmwe. We don't have a candidate, ati a presidential candidate, ati kwa sababu tunaogopa ati tukitaja ati iko kitu William Ruto atamfanyia. Why are we being cowards? Tuacheni hii mambo ya ati, oh, ati we are playing some cards very close to our chest. Which chest? Hii ni siasa. Kurumirira mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DP, arũmĩrĩri ao nĩmaratigirwo makĩthũa ciongo makĩũria kana kũrĩ ona ũrũmwe. Nĩ tũrona ta hena gathĩna keho, na twĩre atongoria arĩa matũtongoretie, mũikara mũkĩmenyaga cia thua ndongoria itikinyagĩra nyeki. Rĩmwe kwĩ mũndũ mũkamia kama nĩ atigagĩria njaũ, gwa kahinda gaka nĩ twĩtĩkĩra gũtigĩria kĩ gũtigĩria njaũ. Gũkũ angĩ makĩonekana gũkorwo makĩmũnyita mbaru. Tondũ rĩu ĩ kuga mebanganagire na gũkũ igũrũ na kũrĩa igũrũ ĩ ona ithuĩ nĩ megũkorwo magĩtũtukania. Ndũĩ tio mwena ũrĩa ũngĩ tio ũtiguo wĩna kura, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna kura. Nĩ ndĩra itua rĩa Mũturi. Gũkũ angĩ makĩonekana gũkorwo makĩregana nake, makiuga nĩ akorirwo akĩgũithia mũng'ethanĩro rĩrĩa kwarĩ na gĩthurano kĩa Mbeere North. Ni ndingiuga andũ mebe time mabange mikakati yao wega, makianĩrĩra makanĩrĩra ũndũ tũkabota kũmove nginya mũico tũke tũingate mũndũ tondũ nĩ tũĩ nũ tũrenda kũingata. Rĩu arauga andũ matige guoya nũ na guoya twamũtigĩire kũrĩa agĩcindwo. Rĩu kuga tũ nĩ presidential candidate wa opposition tene nĩ gũtwendia. Gũtirĩ hĩndĩ Thiba ĩngĩtĩkĩrĩra Kanaro, Kanaro kagĩrĩirwo gwĩtĩkĩrĩra Thiba. Gachagua atebo mũrĩithi gũtirĩ opposition, atigage kũrũmĩrĩra Kalonzo nĩ athiĩ akendia as a presidential candidate akorwo nĩ arenda. Baada mũico tũkabeo presidential candidate ũyũ ũmwe. Thĩinĩ wa kiumia mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Wangari wa Karua nĩ arakorirwo akĩũria mũng'ethanĩro ũtigakorwo ũgĩthiĩ na ihenya, ũtigakorwo ũgĩcokera mabĩtia marĩa wakorirwo ũgĩka mwaka-inĩ wa 2022, ũndũ ũrĩa akorirwo ũgĩcokerwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua. Twathiĩ benya rĩu tũrathi kwĩ mũndũ ũkũthi atũbĩtithie rĩa kegana rĩa kerĩ, nĩ tũthikanĩrĩrie nĩguo tũtikabĩtie. Spidi kubwa unawacha watu wote nyuma, hiyo haitatufikisha. Sisi tutakuwa na one candidate wa kupigana na Kasongo. And I want to ask for patience. Msikuwe na haraka. Uchaguzi iko mbali. Mwai Kibaki alitangazwa kuwa single presidential candidate uchaguzi ukibaki mwezi 2 na siku 13. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Na rĩu tũthiĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua, na thirikari nĩ ĩteteire tabarĩra cia ũthii wa na mbere na ũkũria iria ĩrathiĩ na mbere ĩkĩrugũragia kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau mbere ya gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrarĩirio mũthenya wa kana ga kiumia gĩũkĩte. Tabarĩra ya ica ikuhĩ ĩrĩa ĩrarugũririo nĩ ũtegi wa thamaki ndemu-inĩ ya gwa Kĩongo, kũrĩa thirikari ĩraheanire tũtarũ twĩrĩ tũgĩtarĩrwo mũigana wa ciringi mirioni 5 thamaki ona irio ciacio. Na maabitha thirikari arene hamwe na andĩki a Karu moigĩte mũbango ũcio wa ũkũria kana mũbango na wa ũkũria wa irio na maĩ nĩ ũkwambĩkwo rĩu, makĩũria aikia a kura makarũgama na mũhũranĩri wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Simon Ngũrĩ arĩ na ũhoro ũyũ. Hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu ya gwa Kĩongo nĩkuo tabarĩra ya gũkũria irio na njĩra ya gũitĩrĩria maĩ ĩrugũrĩirio, na oho gĩkundi kĩa ategi a thamaki gĩkaheo tũtarũ twĩrĩ, irio cia thamaki na tũterenge twa kũrerera thamaki. Mwandĩki ministry-inĩ ya ũtonga wa maĩ Muthoni Njagi akiuga mahũthĩrĩte makĩria ma ciringi mirioni 10. Na hizi boats 2 ni milioni 5. Na huyu chairman wenu, mnamjua huyu chairman David, si ako na kikundi ya watu wanafanya mambo ya uvuvi, na pia tukamletea cage 2 hapa ambazo each cage ni around 500,000, cage 2 ni 1 million shilling. Samaki tumeleta 20,000 fingerling worth 2 million, na pia chakula ya samaki after 6 months they are worth 9 million shillings. Mwandĩki ministry-inĩ ya maĩ Ephantus Kĩmotho augĩte nĩ megũteithia aikari gũtambia maĩ nĩ ũndũ wa ũrĩmi, o mũndũ agĩtĩkĩrio gũkũria irio na njĩra ya gũitĩrĩria maĩ mũigana wa kuota ĩka. Tondũ matangi merĩ already nĩmanjĩtie gwakwo na solar panel ici cia nacio nĩanjĩtie gwĩkĩra. Koguo ũguo auga nĩ ũhoro wa ma, thutha wa wiki 2 andũ nĩmagakorwo makĩanjia kũnyua maĩ, especially kwanza karĩa twanjĩtie matangi marĩa ma mbere. Our CEO wa National Irrigation Authority nĩ commit nĩ akũrĩha certificate ya kũregister ya IUA. Mũrunawe wa hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira augĩte tabarĩra iria marugũrĩtie ciambĩrĩirie gũthingatwo nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge Njũgũna Kĩaraho o tene. Niĩ no ndĩmũthaithe andũ aitũ tũtigatuĩke mbũri ĩrĩa yarwanio ĩrĩa ĩkuaga na kĩ andũ mataiganagĩra nginya marĩ ona mũndũ wao noyo ũrĩ harĩa igũrũ. Aikari na arũgamĩrĩri a tabarĩra iria cirugũrĩtio maugĩte nĩ cikũmateithia na njĩra nene, na oho makoria thirikari kũmateithĩrĩria na mathomo megiĩ ũtegi wa thamaki. Twina ategi a thamaki ndemu-inĩ ĩno, no ithuĩ tũtiũĩ kũruga thamaki wega. Koguo ingĩũria tũke tũthomithie atumia mathomithio nĩgetha tũhote kũruga thamaki wega. Hii ni blue economy imekuja hapa. Sisi tulikuwa tunafikiria blue economy iko huko Ulaya, iko hapa saa hizi na iko na sisi. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo na watongoria mwaho wa mũng'ethanĩro nao matirakoma magĩtuĩkania matũũra-inĩ marĩa thirikari ĩrarugũrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere magĩthingataga aikia kura matikaheneke. Mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa aroiga thengia ya thirikari kũhũthĩra hinya wayo wothe gũtabania kambĩini icio ndarĩ na nganja kĩama kĩa DCP nĩ gĩkaiyũkia ũhotani. Wakenya hapa Olkalou mambo imechacha kwa kweli, tumekimbisha serikali kama baiskeli ya kuibiwa. Ukiona magari via inapita hapa yote parastatos, ndio hiyo ndio hiyo inatoka ku lounge boats. Yani hapa tumeletewa kila kitu, jana stima, leo two boats, tumebakisha tu kuletewa Boeing ama rocket. Leteni tu, lakini bado ni one term. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũmũrĩke rĩu ciĩgiĩ ũkui na atongoria ikĩro-inĩ ngũrani kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ morĩtie thirikari ĩrũgamie thabarĩ cia ũtukũ kũrĩ turera cia gũkua mĩrigo. Marutĩte ndũmĩrĩri ĩno kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ikuũ cia mĩtino barabara-inĩ ya kuma mũciĩ wa Naikuru gũthiĩ mũciĩ wa Eldoret kũrĩa andũ 10 makuĩte ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe ta ũrĩa Salome Mũrugi aratũtirihĩra. Atongoria aya marauga atĩ mĩtino mĩingĩ ya barabara ĩkoretwo ĩkiumĩra ũtukũ na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkuruhania tirera cia gũkua mĩrigo na ngari cia ũkui wa mũingĩ na gũtwarĩra ikuũ cia andũ aingĩ, na ũguo makoria thirikari kũruta watho wa kũrigĩrĩria ngari icio cia gũkua mĩrigo gũthiĩ ũtukũ, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũgũteithĩrĩria kũnyihia mĩtino ĩyo ya barabara. Safari za malori usiku, tunaomba tafadhali kuwe na masaa ya malori, kwa sababu ukiangalia accident mingi zinatokea lori na gari za abiria. Juzi tumekuwa na accident hapa Kipkaren, trela imeferu breki ikaua watu pale, tena pale Madharo hivyo hivyo. Kila siku lori lazima ikue pale kwa ajali. Tufanye mpango, kama ni masaa ya usiku kuwe na masaa ya malori ni mpaka saa 3 saa 4 mwisho. Mambo ya malori kusafiri usiku hazina haraka, mzigo hazina haraka. Ningĩ nĩmathiĩte na mbere kũria maabitha a borithi a traffic gũtigagĩrĩra atĩ ngari ciothe cia ũkui nĩ ciahingia mawatho marĩa magĩrĩire, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũkũrigĩrĩria ikuũ nyingĩ kumĩra kumana na mitino ya barabara. Tumesikitishwa na tokeo lililotokea ya accident ambayo tumeona kwa wiki moja tumepoteza zaidi ya watu 10. Na yote hizi accident zimefanyika usiku na zote mbili zimehusisha malori na gari za abiria. Tutatoa ombi serikali lazima waangalie tatizo hili liko wapi. Haiwezekani tupoteze watu kiasi hii kisha na serikali wanaona kama hakuna chochote kinachotokea, bali ni kwa kuwa trafiki wanasimama barabarani wakiomba mlungula, lakini hawaangalii hatari inaokabili abiria wanapotembea katika usiku. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Nĩ ngatho Salome Murugi. Riboti ĩyo nĩ ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. JK nĩ arĩkĩtie gũka, tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ tũmenye mbĩtĩka cia World Cup ciatũkinyia harĩu. Rũcinĩ rwega JK. Yes, yes, Mũheo Maina men. Good to see you. Ndiko poa, ndine na kauru. Yes. Rĩu gũtikĩrĩ na ũhoro wa World Cup rĩu ndĩgũkĩgĩa na at least gũkĩmenya rĩu harĩa twakinya nĩ mũndũ no ahote gũkorwo akĩona nĩ timu ĩrĩkũ ĩkahota. Twarĩ na timu 48. Rĩu thaa ici tũtigarĩtie rĩu timu 8. Oh, rĩu twĩ kuota. Rĩu twakinya kuota. Twĩ robo. Rĩu twĩ robo. Ĩrĩa ĩgũkĩambĩrĩria na ĩgũgĩthakwo rũciũ. Ah, game ya mbere ya rĩu nĩ Faranja. Na Morocco. Na timu ya harĩria gĩtarũ kĩa arũgamĩrĩra gĩtarũ kĩa Africa rĩu ĩrĩa timu ĩrĩa ĩtigarĩte thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici. Harĩ 10 twĩna only one. One. Ĩĩ. No gũkĩgeria. Ehe. Tondũ no gũkĩrĩ timu iragĩũkire na itinakĩona ona kĩ. Na timu ĩyo nĩ yathiĩte semi. Ĩĩ. Na ĩkĩrutwo nĩ France yo rĩngĩ, yarutĩtwo nĩ France. Ĩĩ. Ũguo rĩu o mwaka ũcio o hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mbĩtĩka icio ingĩ. Ĩĩ. Ũguo rita rĩrĩ rĩ ndikana makĩthomire ũhoro wa ũrĩa magũgĩthaka magĩthakaga. Kana nĩ megũgĩcenjia kana tũgũkĩona ũguo. No, Ĩndĩ no- kũrĩ ona ũhoro wa maũndũ maingĩ mũno marathiĩ makĩyumagĩria. Ngũkĩona kana ta hihi kwĩna timu irendererwo mũno mũno makĩria thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici. Thoma ndũmĩrĩri ĩno watũmĩrwo nĩ nĩ niĩ atũmĩra. Mwalimu Jago nĩ wakagira kandara. Ĩĩ, no anjĩra ngũnengere ũthome. Ndĩrenda kiuga ũhoro wa gũgĩkorwo kũrakĩrĩ na ũhoro ũcio wa gũkĩhana ta kũrendagĩrĩrwo mũno timu ĩmwe. Ĩĩ, Nĩkuo atĩ kũragĩtũmire- yani na njĩra nguhĩ marauga Messi nĩ arendwo akue World Cup ya Ĩĩ, nĩarendwo akue gĩkombe gĩkĩ kĩrĩ rita rĩa kerĩ. Na nĩkĩo kũragĩtuĩka Egypt ĩroimire. Ũngĩrora mũbira ũcio rĩ, ona no ũrigwo referee nĩ aroraga kĩ? No niĩ nĩ ndĩrawonire wothe naite na the Egypt timu, yani timu cia Africa rĩ, no ihoire mũbira ũgathiragĩra ndagĩka ya 80. Tondũ irahũrĩrwo hau Na kuma kũratuĩka atĩrĩrĩ, Senegal. Kũratuĩka hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ hydration break rĩ, handũ ha maĩ he kĩndũ maranyua, tondũ hau nĩho maũndũ marahĩngĩcanĩra. No, aca, no, no, ndũngiuga ũguo. Timu magĩkoragwo na andũ ao. Twagĩkorirwo andũ ao metoro. Kũratuĩka andũ a gĩtarũ kĩa Afrika ngwĩciria handũ ha gwĩtia maĩ rĩ. Mara aca. No, nĩ tondũ Tondũ marakĩhoterwo hau ndagĩka ya manyua maĩ. 79 rĩ. Ĩnona kuma ndagĩka ya 84. Yes. Kuma hau ũguo. Nĩho Ngĩrora timu cia nyingĩ Afrika cia irahũrĩtwo. ciothe ciũkĩtwo iruthĩirwo hau 84. Senegal ĩgatongoria. Kwanja Senegal nayo yahũrĩte Belgium igĩrĩ mbira. Imagine. Yakomboreirwo ndagĩka ya 86, 89 ĩkĩhũrwo 120. Bari, bari. Egypt ĩrarĩ igĩrĩ mbira ĩrakomborwo 79, 83 na na 92. Na mũbira ũrathira. No na korwo no ũrathire extra time, Ehe. ndeciria Egypt no ĩngĩrainũkire. Ndiũĩ kana nĩ ndiũĩ Marakinyĩra handũ maranoga. Ĩĩ. Tondũ Arabu ũngĩrora- harĩ athaki erĩ Zico na kanda ĩngĩ ĩretagwo Hossam. Acio mara marutwo acio. Ĩĩ, nĩguo korwo mũbira ũracenjia. Counter ciao irathira. Ona timu ya Senegal hĩndĩ ĩrĩa marehire kamũro getagwo Lamin. Hau no maũndũ ma Senegal mahĩngĩcanire. Mahĩngĩcanĩire. Tondũ no marutĩirwo. Lamin ndokire kũmateithia, okire kũmacokia thutha. Hey, rĩu harĩa hena ũcindani rĩu ningĩ nĩ harĩa ha Golden Boot. Nĩ Messi, Rĩu Messi nĩ nĩ atongoria. Mbappe kana nĩ Haaland. Rĩu Messi nĩ Ona Harry atongoretie. Kane nĩ arĩo in the mix. Ĩĩ. No mũndũ rĩu ũtongoretie thaa ici Messi nĩ arakinyirie 8. In the history of World Cup nĩ kũrakinyirie ngũru 3,000 ira. Nguru ya ĩrĩa ya Argentina rĩ, nĩyo ya 3,000. Nĩ ĩrabungirwo nĩ mũthaki wa Chelsea Enzo Fernandez. Aya. Nĩ tuba wa mathako. Anama nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ wambĩrĩirie wega ũtarĩ na kaũru. Ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke 121 o nginya iharo-inĩ citũ nĩgetha tũmũrĩke ũrĩa ciana cia atumia irathiĩ na mbere na kuoya ngarũrũma na gwĩtung'ũria iharo-inĩ mwanya mwanya, na tũramũrĩka ici ciĩgiĩ mbĩtĩka ici cia World Cup. Na karibu waĩ kũrarĩ na ngucanio mwaki bũrũri-inĩ wa Amerika mũciĩ-inĩ wa Atlanta rĩrĩa ciana cia Firauni irarumirie ũrĩa marumagia ciana cia Isiraeli na mararumirwo nĩ timu ya Argentina ĩrĩa ĩrahũthĩrire ndagĩka 12 tu kũmacokia kwao mũciĩ na gũcokia macokio ma ngũru igĩrĩ gwa kĩbũgũ iria timu ya Misiri maratongoretie nacio, na oho kuongerera ngũru ya ũhotani ya kũinũkia timu ĩno ya gĩtarũ kĩa Afrika na kwĩrwo gũtirĩ kabiarũ kao ikinya-inĩ rĩa quarter final. Yasser Ibrahim na Mustafa Ziko nĩo maraingĩrĩtie ngũru icio cierĩ cia kũhe timu ya Misiri ũtongoria, no ĩndĩ Argentina ĩroneka ta ĩkuĩtwo bibi ndege nĩ marefari kana refari ũtararĩ mwenyewe ĩrĩa ingĩririe ngũru ciao cia Cristian Romero ndagĩka 79. Lionel Messi arakunĩka yake ya kanana thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia World Cup na kũiganania maũndũ ndagĩka-inĩ cia kũrĩkia nĩho Enzo Fernandez nake aracokire kuona mweke mwega wa gũkorwo akĩrumia timu ĩno ya Misiri. Decent ball in, and they have broken the deadlock. Wow! Alarm bells ringing for Argentina. 2-0. Messi looking to start to turn it in their favour, and they are back in the game. Argentina right back in it. Cristian Romero. Lautaro sends it across. It's swept in. Messi. Red shirts racing back as fast as they can. It's been epic in Atlanta. A game that had everything. A game that pushed the defending champions to the limit. Misiri mararĩ na magathũgũta maingĩ mũno marĩa maracũngĩrĩirie nginya coach wao Hossam Hassan aheo kandi ya gũkanio kwaria mũno nĩ kuona Misiri makĩimwo nginya ngũru maraingĩrĩtie ĩraingĩrĩtio nĩ Zico no ĩndĩ VAR ĩronania mũthaki wao Marwan Atia agĩkinya Lisandro Martinez kũgũrũ ũndũ ũmwe na Mohamed Salah akĩrekio thĩ ta mũramba wa irigũ ithandũkũ-inĩ rĩa ũgwati no ĩndĩ referee aratua ndarĩ kũndũ kĩndũ atakiwe kuonete na hau nĩho Argentina maramatunyire mũbira na gũthiĩ kwĩingĩria ngũrũ ya gatatũ. Rĩu atetire gĩkombe gĩkĩ magathaka na timu ya Switzerland arĩa nao mararĩ makĩrumia timu ya Colombia ta marebe makũrira nũgũ na mĩkwanjo ya penalties 4-3 thutha wa gũthaka ndagĩka 120 gũtarĩ oronire harĩa neti ĩkoragwo na timu ĩno ya Switzerland ĩragĩa na mweke wa kũingĩra thĩinĩ wa ikinya rĩa quarter final arĩ ihinda rĩo rĩa mbere kuma mwaka wa 1954. Ruben Vargas no araingĩririe ngũru ya kũmatuithania thutha wa goalkeeper Gregor Kobel gũkorwo akĩnyita mũbira. Davison Sanchez hits the crossbar. Cucho Hernandez, and it's saved. Can he become a Swiss icon here? It's all over. Switzerland are going to the quarter-final of the World Cup, and they've got a date with Lionel Messi and Argentina in Kansas City. Rĩu timu ihana ta ũũ iria irathaka thĩinĩ wa ikinya rĩa quarter final. Timu ya Faranja ĩgakorwo ĩgĩthakĩra mũciĩ-inĩ wa Boston na timu ya Morocco, nayo timu ya Spain ĩrakorwo kũu mũciĩ-inĩ wa Los Angeles ĩgĩthaka na timu ya Belgium. Timu ya Norway ĩthakĩre kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Miami magĩthaka na timu ya Ngeretha, nayo timu ĩno ya Argentina nao magathikimana na timu ya Switzerland. Ngucanio ĩgakorwo ĩgĩthakĩrwo mũciĩ-inĩ wa Kansas City. Na mũndĩ haru-inĩ nĩ bamba moto sana njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Mũrĩmi, mahiũ maku rĩu nĩ marakũhe umithio na faida kwa ũingĩ wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Ũma nĩ atĩ cithondeketwo na indo ciĩna mũtukanio wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu nĩ ironeka Agrovet ĩrĩ hau hanyu. Mkate asilili. O mũthenya nĩ tũtuaga matua megemainie na ũgima witũ wa mwĩrĩ, matua manini no mũthia macũngĩrĩro ma matua macio magakorwo marĩ manene, na nĩkĩo Asili Bread mokĩte. Asili nĩ wa rangi wa white ũthondeketwo na ũbacĩrĩri hatarĩ cukari kana cumbĩ mũingĩ, naguo wa Asili Wholemeal ndũkoragwo na cukari na yothe ĩkoragwo na cama, nĩ mĩororo na nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro. Nĩ ũndũ waku we wendete kũrora ũgima waku wa mwĩrĩ, na nĩ tondũ waku we ũkwenda mũtũrĩre mwega, tuĩka smart, cagũra Asili, cagũra ũgima mwega wa mwĩrĩ. Asili Bread, better health every day. Asili inapatikana kwa gramu 200 na gramu 400, bidhaa bora kutoka DPL Festive, dedicated to quality. Ũgima wa mwĩrĩ. Muthikiriria, reke tuthie na mbere kwiruta uhoro wigie functions kana mirutire ya wira itiganite ya brain ona kana hakiri. Twina neurosurgeon Dr. Wanyoike uria twikite gitio guka thiini wa studio citu cia Inooro FM nigetha tuhote tukiruta. Dr. Wanyoike, pituitary. Thank you, Abui. The pituitary gland nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno tondũ nĩ ĩtũmaga tũkorwo na the normal development cia endocrine development cia mwĩrĩ. Nĩ ĩtũmaga ũkorwo atĩ nĩ ũrahota gũ control ta rĩu cukari waku. You are able to develop good clear the sexual characteristics. Haya, he. You are able to sexual characteristics nta cia gutuika mutumia mundurume. To grow hair in the pubic places and the axilla, tondũ nĩ rĩrutaga growth hormone. Naigua rĩu mũndũ agĩa mwana rĩ, nĩ prolactin, nĩ ĩtũmaga mũndũ arute iria. Ũtanagĩa mwana nĩ hormones cia testosterone, estrogen nĩ controlaga. But now nĩ kũgĩaga na thĩna, ũkagĩa tumors cia pituitary, rĩngĩ ciratũma produce hormones in excess. Ta rĩu ũngĩruta growth hormone in excess, ũkagĩa na tumĩtaga macroadenoma. Ũkagĩa na kĩrĩa na gigantism, ũkona mũndũ akũrĩte unproportionally with very big limbs, eh? Ũcio nĩ gũkorwo nĩ araruta excess growth hormone. Ĩ tarĩa tuonaga mena dwarfism na maũndũ ta mau. Dwarfism is different, tondũ dwarfism nĩ mũrimũ tofauti. No ũngĩkorwo your pituitary ndĩraruta wĩra wega rĩ, no ũkorwo wĩna a small stature, not necessarily dwarfism, no ũkorwo wĩ mũnini. Arĩa tuga petite, petite, small, yani tũmũndũ tũtũ tũnini, we nĩ ũrona okay, ndarĩ na wathe, but Ũkona ndũkũrĩte wega. Now kũrĩ ĩngĩ ĩtũmaga ĩyo ya gũtũma ũkorwo you are hyper diabetes. Na tondũ nĩraruta excess of some hormones. Mũndũ agĩa na mũrimũ wa pituitary rĩ, the pituitary tumors nĩ affectaga maitho, tondũ ĩ haha gatagatĩ wa maitho, na no ĩngĩkũra mũno no ĩgũtũme ũtuĩke blind. Ah, no nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩmenya, tondũ nĩ ũrona, "Ĩ, ndirona wega rĩu." Nĩ ũgũkorwo wonete ndagĩtarĩ, and the treatment nĩ kũnyihia the pressure. Kũrĩ cikoragwo ciĩna maĩ na wamĩruta nĩ mekuma mothe, kũrĩ ikoragwo ciĩ very solid, kũrĩ ikoragwo citarĩ na ci surroundĩte indo iria structures iria ciĩ hau ũguo, koguo no ũremwo nĩ kũruta yothe, but most of it tũmĩrutagĩra through the nose. That is the best route. No iria cikoragwo ciĩ nene mũno rĩ, nĩ kũrĩ imwe cikoragwo ciĩ nene and complicated, nĩ no kũnĩndĩ gũkĩhingũra kĩongo. Yes. Okay, pituitary gland yani And then in combination, nĩ kinya ũheane ndawa cia kũ replace hormones iria cigĩthũkĩtio nĩ ũndũ wa gũkorwo pituitary ĩtararuta wĩra wega. Ũguo nĩ kuga rĩu ũguo tũrahota kuona na Dr. Wanyoike nĩ pituitary gland. Rĩu ũguo hana nĩ pituitary, and the fact that my pituitary is normal, we can relate, eh? Na tondũ ti nene rĩ, ndĩrahihinya mĩkiha ya maitho rĩ, I'm able to see properly. Yes. Ngatho cia mwanya. Thank you. Mũthikĩria na ithuĩ tũkoragwo gũkũ kwa Inooro FM 22989. Nĩ tũkũheaga namba nĩgetha ũtũkinyĩre, nĩgetha ũhote gũtwarĩria, nĩgetha tũhote gũgwethera marigitari ta maya maragũthomithia na magathomithia nĩ oroho ma millions ma andũ maũndũ marĩa tuoyaga oro ũguo tũtamenyaga mena bata thĩinĩ wa mĩrĩ itũ. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũgima wa mwĩrĩ. Ithuĩ no ithuĩ twarĩ kũu wĩ mũtitũ, ona thakame tũgĩitwo, inyuĩ mwarĩ o toro, ona ithamĩrio tũgĩtwarwo, mwarĩ o mũciĩ, nokĩo mwaremwo nĩ gũthikĩrĩra mũtĩ. Ciũngũyũ iria nene no ciambe cirie nyeki, thamaki iria nini nĩ thibiria-inĩ ndera yamerire mũtũmwo ta Jona, twakinya Nineve no nginye gataikio. Ndamwĩrire kũrĩ kĩgũtha kĩa Ngai gĩtiũaga na ningĩ gĩtiĩtagia kũu kwanyu gũkũhonoka wa mũru, ng'ombe nĩ igũikio mũnanda ngũa citĩke. Ciũngũyũ iria nene no ciambe cirie nyeki, thamaki iria nini nĩ thibiria-inĩ ndera yamerire mũtũmwo ta Jona, twakinya Nineve menye nwegataikio. Saya. Emethiũ ndĩroria kũgĩa thibitarĩ ya gũthondeka mũrimũ wĩtagwo yaki, njanji ũtangĩetha kĩhoto hatarĩ yaki, cenjio thakame yakĩekĩrwo yama. Ciũngũyũ iria nene no ciambe cirie nyeki, thamaki iria nini nĩ thibiria-inĩ ndera yamerire mũtũmwo ta Jona, twakinya Nineve menye nwegataikio. Ũrĩa Mbunge mũrĩũragia ciũria irĩkũ? Nĩ barabara kana nĩ thibitarĩ? Kana nĩ arĩmi mũgũtetera marĩwo? Macio mothe nĩ mũmeretie menda. Ciũngũira nene no ciambe cirĩe nyeki. Thamaki iria nini nĩ thibiria-inĩ. Nera yamerire mũtũmwo ta Jona. Twakinya Nineve menye no ĩgataĩkio. Akaurie. Kũrũndo mandiregaga ruoro. No ndamwĩrire ihĩ itĩtagwo thoni. Kũria hihi nĩ mũĩ ciakwa irĩ ruo. Ona ũngĩnora hihi no ngaitina rĩmwe. Ciũngũira nene nĩ ciamba ikarĩa nyeki. Thamaki iria nini nĩ thibiria-inĩ. Nera yamerire mũtũmwo ta Jona. Twakinya Nineve menye no ĩgataĩkio. Gĩtagwo kĩgũtha kĩa Ngai. Harĩ na nyamũ ndĩraroraga ĩracainĩtwo gũkũ nĩ thirikari. President witũ, President William Ruto nĩ arĩkĩtie, nĩ arekĩrire kĩrore watho wa kũramata na kwagĩrithia mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũhe makinya na kũhĩtũkĩra bengi nene nĩyo Central Bank of Kenya Amendment Bill ya mwaka wa 2026. Watho ũyũ mwerũ ũtanyĩtwo gũkinyanĩria mĩbango yothe ĩrĩa ĩigĩtwo ya kĩwatho nĩgetha gũkinyanĩria mabataro ta ma kĩmũthingi arĩ hamwe na mbeca cia gũthaitĩra ũgwati oro wothe nĩguo Emergency Liquidity Assistance ila ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria bũrũri wa Kenya gũkorwo wĩhandĩte wega kũng'ethanĩra na ũgwati oro wothe, ũndũ ũmwe na kũgitĩra arĩhi a igoti hamwe na rũhonge rwa bengi. Rungu rwa watho ũyũ mwerũ, mũtaratara wa kĩgĩna gĩa gũthaitĩra mogwati gĩkũnengerwo tu bengi iria cigũkinyanĩria ikĩro iria cigathĩkĩtwo cia ũigĩrĩrĩki, hinya wa bengi harĩ gwĩtiria ũgwati wa economy na maũndũ mangĩ maingĩ. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩratanya gũkũrana ũtiganu wa kũmenyerera thogora wa kĩgĩna ndũgathiĩ thĩ na hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati wa gũkobobana kwa Kimberley. Ũndũ ũmwe na mendekithia marĩa makinyanĩirio nĩ hamwe na kũiga mũthingi mũrũmu wa kĩgĩna hamwe na gũtwarithia mĩhang'o ya bengi ĩno na mbere, ũndũ ũmwe na gũkindĩra kĩoneki gĩa bengi ya CBK kĩa ũma, ũigĩrĩrĩki, hinya wa gwĩtiria hamwe na gũtigĩrĩra bũrũri ũyũ handũ hega gwakinya nĩ maũndũ megiĩ kĩgĩna. Ũndũ ũcio wĩrĩgĩte gũkinyanĩrio na President no ekĩrire kĩrore watho wa mbunge wegemaine na kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo ambunge mahurũka wĩra nĩguo kũrehe mogarũrũku marĩa maratwarana na gatiba hamwe na mũtaratara wa mbunge nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ kũrĩ ambunge hamwe na ma-senators. Watho ũyũ rĩu ũgũkinyanĩrio ũrĩa warĩ kuo wa mwaka wa 1983 na ũrĩa waninirwo hĩndĩ ĩrĩa ya gatiba ya mwaka wa 2020 kana 2010 ya kana yagayanirie mbunge ya bũrũri maita merĩ nĩyo Senate hara ũndũ ũmwe na mbunge kana ya bũrũri. Hamwe na mogarũrũku mangĩ makinyanĩirio hamwe na ũrĩa warĩ watho ũkũrũ kana ũkũranĩte mwana arĩ nĩ mũndũ oro wothe ũrĩ thĩ wa mĩaka 18. Document ĩyo njĩrĩgĩte kũmĩona ĩtũmĩtwo kũrĩa rũhonge-inĩ kana kũrĩa rũrenda-inĩ rwa thirikari magĩgĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa gĩatũmire watho ũcio ũgĩkĩrwo kĩrore. Rĩu nĩ thaa 2 na ĩtigarĩtie oro ndagĩka 20. Thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka 20 ngwamba gũthiĩ kũrĩa kwa Asili Bread. Tugaga kuwa mjanja, chagua asili, chagua afya bora. Tugaga chumvi kwa umbali, zero sugar. Kuwa mjanja, chagua asili, chagua afya bora. Mugate softy softy kana nĩ wa white kana nĩ ũyũ ũngĩ wa wholemeal, ũtigĩrĩre atĩ mũgate ũyũ nĩ waikara wega ũrĩa kwagĩrĩire. Tũraria ũhoro wa 200 grams na 400 grams mũgate sliced, oro ũndũ ũmwe na ũyũ ũngĩ wa broko, nĩ mũgate ũngĩtinia na kahiũ kana ũtinie na moko ũguo. Nĩ mũgate mwega. Tũraria ũhoro wĩgiĩ fiber nĩ tondũ wa energy fiber, na to ũguo tu, mũgate ũyũ nĩ ũkũũkora nduka-inĩ, supermarket-inĩ, na nĩ ngwenda gũkũririkania matũra marĩa megũkorwo marĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo ndũcemanĩtie nao, no nyende ngũririkanie rĩu marĩ matũra-inĩ maya ma kana matũra maya nĩmo marĩ kuo mũthikĩrĩria. Wednesday nĩ ũmũthĩ me Mwea, Kĩbingoti, Kanjuĩrĩ na Difathers na PI. Rũciũ me Embu Town na icigĩrĩra ciakuo, Mũrarũ, Meka na Kĩrĩtirĩ. Kũu nĩkuo magakorwo mũthenya wa rũciũ, oro ũndũ ũmwe na Ciakago kũrĩa Embu. Mũthikĩrĩria wĩyumĩrie ũgacemania na road show ĩno ya Asili Bread. Ũmenye ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩrĩa mũgate ũyũ na kũhe andũ aku, na ũhotage gũkorwo ũkĩroka wĩra mahinda marĩ mothe. Rĩu ningĩ kuma hau, mũthikĩrĩria, ndigũgũtigana thutha no gũkũririkania atĩ twĩna rwĩmbo rũnene mũno rũtarĩ mĩheho tarĩki 12 mweri ũyũ wa 7 mwaka wa 2026 kũrĩa Thika Groove Chania. Tũramĩta Thika Groove Chania Ngogoyo Experience, ũkĩreherwo nĩ Finsco Africa. Kenerera mũgithi kuma kũrĩ Peter Kĩgia wa Esther Ngogoyo, Kamande wa Kĩoi Ngogoyo, Wahame wa Maingĩ no Ngogoyo, Lady Wanja no Ngogoyo, na Mũcaimo wa Njeri, tũgĩkũngũĩra ũndũire witũ oro ũndũ ũmwe na kwĩrorera ng'ũndũ thĩinĩ wa Thika Groove Chania. Nĩ ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere wa mburoti iria cirĩ gũkũ kuma Thika Groove Chania, nĩ ndagĩka 2 kuma Blue Post harĩa Thika Gatanga Road. Wĩrorere kana wĩonere mburoti iria igũkorwo igĩgũcanjamũra, igĩgũkenia. Kwĩna barabara itemetwo nĩ gũthondeke wega, gũkairigwo, kwĩna vegetation ĩrĩa tugaga ĩkuo mĩaka mĩingĩ. No ririkane kũingĩra gũkũ gũtirĩ marĩhi. Ũka na bamĩrĩ yaku ũkenerere ũhoro wĩgiĩ gũcanjamũrwo na wĩigithie nĩ tondũ wa maica ma na hau thutha. Thika Groove Chania nĩkuo tũrĩ mũthenya wa Sunday tarĩki 12. Nĩ gũgakorwo na Benjamin Wangari, Karumbo Mũkũrinũ na Wambui wa Kisongos nĩ magakorwo makĩrĩ kuo. Reke ũhũre thimũ ici nĩgetha ũbuke space: 0709 677 377, 0709 677 377. Ririkana atĩ gũkũ mwena wa Thika Groove Chania nokuo ũngĩcera, na to gũcera ũgũcera, nĩ ũcere na wĩikare wĩ mũndũ mũcanjamũku na njĩra njega, wĩigue ngogoyo, ũkenerere ũndũire witũ na wone kũndũ kũrĩa ũngĩigithia na wĩikare ũrĩa kwagĩrĩire. Tagwo Rĩndĩ Wanja, Queen from Mlima. Ndĩragwĩta mweri 12 July ĩno, gwakorwo gwĩ Sunday, Thika Group Chania, ũke tũkũinĩre kuma thaa ya 7 cia mũthenya nginya che. Nawe wona kamũgũnda haha uge gaka nĩko ngwenda, ũtiga ambuka kamũgũnda gaka, ũka na ũke tene. Karibu sana. No kamũthia nĩko kaharũrũkagia mwatũ. Ũka, ũka, ũka. Wĩ mũrĩmi, mũhũri wa biacara ya ũkui ona kana biacara ya mũthemba ũngĩ o wothe, rĩu we nĩwe tũrenda tũtirithanie nawe o nginyagia biacara yaku ĩkinye harĩa wendaga. Tũma SMS na kiugo faulu kũrĩ 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wandaro. Wandaro. Haleluya. Rĩu no amenya ũgĩcehe rũgiri no kĩhatage nja-ĩ. Rĩu andũ arĩa marenda kũrũgama itĩ matigũkenjia gũcera mĩciĩ. Oh, aya metagwo ateti. Nĩ megũka. Megũka ona akorwo kĩrĩma rĩ, nĩ egũkũrĩmithia. Na marathiĩ door to door. Ona akorwo ũkĩnyua cai wa kĩrĩa rĩ, wa kabiaru rĩ, nĩ egũkũnyuithia. Nĩ egũkũnyuithia. Na akũgũrĩre cukari. Ĩĩ, ĩhĩ, ona gũkwĩra nyendete ũtarĩ cukari. Niona one rĩu nĩguo nyendete. Rĩu nyendete rĩu cai ũhana ũũ. Agũkora mũgũnda. Agatema macembe merĩ matatũ. Na agakwĩra ũguo nĩguo ndĩrĩkũrĩmithagia. No aima gwaku ritho na rĩu arohĩtia atonye ĩyo mbunge. Ngari yambe ĩhũrwo tint. Haya, ne, na acoke oke na ici ndaihu ndungu iria itũhĩtũkaga igĩtũhuragĩria rũkũngũ. Nĩ itimakagia, nĩ cia bengi. Ona to ũguo, ikinyaga o kũrĩa ici ingĩ ikinya. Niĩ thiaga ona gakwa kahora. Kahora. Kandirithie ndirithie. Ĩĩ nĩguo. Na ndirithia rĩ, nĩ nginyagia. Ĩĩ nĩguo. Ngwendaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ, mwacererwo rĩ, nĩguo, mũndũ ndanegenaga, ona mũndũ ndarumaga mũndũ ũcio. Yes, yes. Reke ikare nawe ndagĩka iria gũikara nawe ĩ, ndegũkua kura hĩndĩ ĩyo. Ndegũkua. Na harĩa ũgaikĩria kura rĩ, ũgaikia wĩ ika. Ona ũndũ ũngĩ wa bata mũno Paũlũ rĩ, nĩ kwĩra andũ aya twĩ nao atĩrĩrĩ, mũtikamenanĩre kura. Gĩthurano gĩkĩ tikĩo kĩa mũico, na nĩ gũgũka ingĩ mũno, na nĩ kũrĩ ingĩ nyingĩ hĩtũku. No irimũ rĩ, ithũkagĩrio mĩciĩ nĩ ithurano, na nĩ mũndũ ũretha wĩra. Tũgĩũka gwetha wĩra nawe gũkũ kwa Inoro rĩ, no wateire mũciĩ wake. Ĩ macambiki maitũ rĩ, mũthuri agĩte mũtumia, mũtumia agĩte mũthuri, tondũ nĩ tũroka gwetha wĩra. Na nĩkĩ gĩatũma mũndũ agĩetha wĩra wa mbunge, na nĩ wĩra aracaria agatonge, tũthũkie mĩciĩ? Nĩkĩ gĩatũma tũhũrane na tũmerane neighbors? Na tũmerane neighbors, na tũhũrane na mahiga, na tũcine ngari ya ũrĩa ũngĩ? Tondũ mũndũ nĩ aretha wĩra. Acio othe akĩrĩ agiĩki akĩrĩ wĩra maretha. Kaĩ ngũkĩte gũkũhe ũhoro wa hei. Nĩguo Paul, nĩ wĩra maretha andũ acio. Atĩrĩrĩ. Kũrĩa gwitũ na Ikuru rĩ, hakĩrĩ mũtumia wĩtagwo Rose arenda gĩtĩ kĩa woman rep. No nĩ wĩra aretha. Nĩguo. Rĩu ndĩramũririe ũguo wĩ jobless, aranjĩra currently ndĩ ndĩ mũ MCA, ndĩretha kĩa woman rep. Atĩrĩrĩ. Nĩ itĩ maretha na nĩ wĩra maretha. Matigatũme andũ mamenane. Thiĩ na wega na tigwo na wega rĩ. Nĩ tũkwendana nawe rĩu na thutha wa gĩthurano gĩkĩ. Citigiragia andũ makonana rĩngĩ. Thengiũ wa Thiomo. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Ah, Gure man. Gure. Eh, Jeff. Kũrathiĩ Yes. atĩa? Kũrathiĩ atĩa rĩu? Gũtirĩ na ũru Jeff ĩ. Eh. Tiga ũgĩtugwo gũkũ karaũndũ ĩrĩ wira kũrakĩrĩ na ageni maragĩcerete. Ĩĩ. O ta ũrĩa wakĩonire kuma mũthenya wa iyo nĩ kwagĩire na rori yakorirwo ĩkĩhĩtũka kuma Naikuru ĩkĩgera ũguo Ndũndũri nginya kũndũ gũgwĩtwo gwa Kĩongo Mĩrangi-inĩ. Ĩĩ. Rori ĩyo ĩragĩkuĩte tũtarũ twĩrĩ. Ehe. Nenda-inĩ karagĩtwo tũretwo speed boat no Moses Kuria arakiugire no wega andũ magagĩkuhakagĩrwo ũrĩa tũindo twĩtagwo, tũtiĩtagwo speed boat, araugire ciĩtagwo fishing boat. Oh, ciĩtagwo fishing, nĩ cia nĩ cia nĩ cia gũgĩtega thamaki. Ĩĩ. Ĩ we nĩ ũraheirwo raidi kana ũreroragĩra ũrĩa kũrĩa mwena rwere-inĩ? Ndũĩ rĩu ũkĩmemerekia no nginya ũmemerekie kĩndũ ũcamĩte. Ĩĩ. Rĩu nĩ ndĩrakĩambirie ona niĩ gũkĩhũrithio raũndi ng'ima nĩgetha ona ngĩhũre tũbica twegega. Ĩĩ nĩguo. Ndĩrakuirwo na niĩ. Rĩu haha ũrakuirwo Moses Kuria ararĩ hau kana nĩ Alex ũrarĩ hau? Andĩki a mohoro tũrarĩ gatarũ-inĩ kamwe. O mũragũthirwo kamwe kamwe. Tũragũthirwo kamwe nao maregũtha kau kangĩ. Gaka karathiaga kĩrĩu makerwo mũtware gatikamũtige nĩko mũrarĩ. Ĩĩ. Ehe. Kau nĩko tũrarĩ rĩu nĩgetha mũkĩhũre mbica mwena ũrĩa ũngĩ rĩu magĩitĩrĩra fingerlings kũu kĩrĩa tũkĩnji-inĩ tũu na imwe ciragĩitĩrĩirwo kũu iria-inĩ. Ĩĩ. Kũu ndemu-inĩ. Ehe. Tũkĩaria na PS wa maũndũ megiĩ ũtonga wa maĩ-inĩ kana blue economy agwĩtwo Betsy Muthoni Njagi. Atwĩrire gatarũ kamwe nĩ ka mirioni ĩmwe na mirioni igĩrĩ na nuthu. 2.5 million. Ũguo twerĩ nĩ mirioni ithano. Fingerlings nĩ cia nĩ fingerlings 200 20,000. Nĩ cia mirioni igĩrĩ. Ĩĩ. Icio nĩ mũgwanja. Acoke hena tũkĩnji twĩrĩ rĩu tũu tũhana tarĩ rĩu nĩ tatuo tũpond. Ĩĩ. Tũu kamwe nĩ 500,000. Ĩĩ. Ũguo nĩ 7.5. Mararingwo twĩrĩ. Ĩĩ. Hena irio cia thamaki cia 500,000. Ĩĩ. Na rĩu nĩ matiragĩakĩrwo hena system ĩrakwo hau project ĩyo nĩ ĩra incorporate nyamũ ĩyo ya fish, ya ya fishing ya ũtegi wa thamaki. Component ĩyo na rĩu he maĩ marĩhũragwo na solar. Ĩĩ. Kuma ndemu-inĩ ĩyo makambatio matangi-inĩ merĩ ma gũkorwo na harĩa hakuhĩ Tumaini. Yes. Nĩgetha magacoka magaikũrũka na gravity rĩu andũ magetĩkĩrio gũkũria namo irio no maximum o mũndũ arĩtĩkagĩrio kũrĩma quarter an acre. Rĩu kũringana na chairman wa Water Resources Users Association ya kũu egwĩtwo John Ithoita nĩ akiugire kaũndũ kau no marakĩonire nĩ kega. Tondũ waru nacio itigĩkoretwo igĩka wega kũu. Na kũrĩa ciĩka wega he ikũnia rĩtumagwo rĩtagwo gakwĩrũ na rĩngĩ rĩgetwo nyoka nyoka. Kana kamũkorino. Ehe. Marakiuga nĩ rĩrakĩmauna moko rĩu marakiuga maĩ mau nĩ marakĩona nĩ makũmateithia nĩ marĩkũragia irio cia mĩeri ĩtatũ. Ĩĩ. Magakĩendia na ihenya ihenya. Yes. Kumania na hau nĩ tũrathire handũ ha gwĩtwo Handũ ha gwĩtwo Gĩthũngũri. Ĩyo nĩ wondi ya Rũriĩ. Harĩ ona project ta ĩyo na hau. No hau kĩndũ ndĩronire kĩheanĩtwo nĩ cage. Tũkĩnji tũu twa twa fishing no gwĩ no component warora nĩ almost the same. No along the road ndũrakĩaga o tũmĩhang'o, tũmĩhang'o nĩ tũingĩ. Ta rĩu Ndũndũri ndĩracemanirie na post cikĩambata citima. Rĩu gũtirakĩaga tũ project tũragĩthianga na mbere. Tũgĩka interview ya Moses Kuria atwĩrire 10 billion nĩcio so far ci investetwo Nyandarua in various projects. This entire period rĩu no marakiugire o maraugire matireka ũguo nĩ ũndũ wa campaign. Marauga most of projects icio nĩ cia initiatetwo nĩ the late Kĩaraho. No rĩu tũtinagĩkĩrwo ciagĩũka ciĩ nyingĩ ũguo kahinda-inĩ gaka. Nĩkĩ? Na ũndũ ũngĩ ndĩra observe-ire, thoko ĩrĩa twĩrĩga kũhingũra ya mĩrangi-inĩ rĩ, nĩ ũraririkana thoko ĩrĩga kũrugũrio nĩ Alice Wahome? Ĩĩ, ndamĩririkana. Yarĩ na tũturori twĩna matunda. Thoko ĩyo ndĩrakorire nĩ njirige na mabati, ngwĩciria ndĩarĩ ndĩku. Oho, ndĩrĩkĩrĩirie wega yarĩ o kũlaunchwo nĩgetha andũ mone ĩkuo. Rĩu ĩyo no tũturori nĩ ndĩragĩtuonire kũu igũrũ tũrĩ o kuo, no nĩ njirige na mabati. Ĩyo nĩ njirige na haya, nĩ gĩbaũ kĩa ngũrika, ndiramenya kana nĩ andũ a scrap metal nao marakĩgerire ngero. Gĩbaũ gĩa kuonereria bara ya Ngũrika ũrĩa ĩrakwo, who is the contractor, kĩu nĩ ndĩrakorire nĩ kiunange ira na gĩgathiĩ. Rĩu ndiramenya kĩu nĩ ũmũthĩ ngũkorwo area ĩyo nĩ ngũmenya kana nĩ andũ a scrap metal, tondũ ona ndĩrakĩrwo mũcaine na thikũ 2 atathiĩte, ndiramenya nĩkĩ nĩ ngũgera kũu ngĩkĩmenyaga nĩkĩ. We nĩ ũgũtũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. But generally gũkũ cenji ya ngiri ndĩroneka. Atumia a kwenja waru wenda no ndũrũ matironeka. Nyũmba ya gũkoma wenda no ũkire ũbuku ta thikũ 2 before. Rĩu kũhana ũguo gũkũ. Very good. Nĩ ũkũnjĩra gũgũthiĩ na mbere nĩtũkwaria baadaye nĩgetha ũkĩmenyithie ũhoro ũcio. Asante. Thank you very much. Ũcio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa mwena wa Olkalau kĩrarũmĩrĩrwo ta gĩa kũrĩa nithi gĩthurano kĩu nĩgetha tũmenye ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Na tondũ Mũhĩa wa Maina mena timu ya Ngorono nĩ mebangĩte, reke twambe tũnyitanĩre nao nĩgetha tũcoke twarie na Geoffrey Ruku, nĩ minister wa maũndũ ma public service. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na maya nĩmo tũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya Ngorono ya wonjoria. Kambuni cia gũthondeka cuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ithingatĩte thirikari kũnyihia magoti marĩa makoragwo magathĩkĩirwo. Ũndũ ũngĩ morĩtie mamũrĩkĩrwo nĩ kũhĩtana na kũrehwo bũrũri-inĩ gwa cuma cia ngungo na nĩguo kũhotithia gũkũria rũhonge rwa ũthondeki wa cuma bũrũri-inĩ. Gakĩrĩ hĩndĩ ya kĩgongona gĩa kambuni cia gũthondeka cuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya Irathĩro, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa athondeki a indo bũrũri-inĩ nĩkĩo Kenya Association of Manufacturers nĩwe Tom Alando augĩte gũcenjia kwa mĩtaratara ya magoti nĩ gũkoretwo gũkĩhutia wĩra wao. Augĩte gwĩkĩra hinya iganda cia gũthondeka cuma bũrũri-inĩ nĩ gũkũhotithia gũkũria rũhonge rwa mĩako, ũkinyanĩria ona hinya ũrĩa ũhũthĩkaga. Alando ningĩ nĩathingatĩte ũnyitanĩri wa hakuhĩ gatagatĩ ka thirikari na kambuni cia gũthondeka cuma. We've seen a huge potential in the infrastructural growth in the country, and that means the steel sector has a way of contributing towards this growth. But we are also here to address a couple of challenges that we think, if addressed by government and private sector, then we can be able to scale the steel sector. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya Family nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũra rũhonge rwerũ mwena wa Mlango Kubwa Kawangware gũkũ Nairobi. Rũhonge rũu nĩ rwa 97 guothe bũrũri-inĩ rungu rwa bengi ĩno, kũrĩa maratanya gũkinyĩra wonjoria gĩkĩro kĩnini na gatagatĩ. Ũyũ nĩ ũmwe wa muoroto wa kĩoneki gĩa bengi nĩ gũkũgacĩrithia motungata ma kĩrĩu na me hakuhĩ na mũingĩ. Nancy Njaũ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno ya Family. Today we are very excited, and this is part of our journey, it's part of our growth journey. It is well anchored in our strategic plan where we check on branch optimization, Really focusing on where areas where we have opportunities, where we can expand our reach for our customers and especially the business customers. So we are very excited as a bank because this is a sign that you're headed in the right direction. We still want to continue serving our customers, giving solutions to them because they are the reason why we Rũhonge rũrũ rwerũ rũhingũrĩtwo thutha wa ingĩ njerũ matũra matiganĩte bũrũri-inĩ kũhingũrwo magĩtanya gũkinyia honge 100 mbere ya mwaka ũyũ gũthira. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Magĩkeno na maithori makea mothe moimaga maitho. Mbura yacera gwaku ndũkana rume riũa wa rũciũ ndũmenyagwo. Ngari ĩtarĩ injini ona mbũndi ĩrĩ thaka ĩtagwo thikirebo. Rũrigi rwa mũkeũ nĩ rwega rũrĩ rwaku kũringana ngũyene. Ndũraga ngwĩraga ĩgũthekio ti kwendwo nĩ rĩthekagia itimũ. Mbeca nĩ Ngai ya thĩ itũmaga mũthuri ete mwana wake mũthe. Ngoro ciagũra thayũ ndakuma thutha ngĩgwĩtaga maitũ wa irimũ. Ũranjikia ritho ngona ta ndakĩtwo na ndoro nĩ ũndũ wa thĩna. Ĩndĩ thĩna nĩ kothi ũkũndigana riũa ũgacoka gũkiuraga. Thiũrũrũka bũrũri wona maica mathabu kanjiĩra tũthiĩ. Mwendwa baba nĩanjĩraga ũthaka wa mũndũrũme ũkoragwo arĩ ciringi. Ũngĩenda gwĩtwo ndari na thiomi ciothe cia thĩ no ũgambire ciri. Ona wathiĩ kanitha wenda mũhiki mwega ara cia 100,000. Ireke ngwĩre cikũ ĩmuningĩrĩti nĩwomenyaga ruo rĩakĩo. Nĩndacoka kwĩ maitũ o ũcio tagatiga kũnjĩta mwana wake. Maitũ nowe kĩboko tondũ we ndakandiga ona ingĩtuĩka kĩonje. Na harĩ kaũndũ ndaheo haha kegiĩ SHA. Kaũndũ gaka nĩ kaũndũ gatarĩ kega, nĩ kaũndũ koru mũno. Mũndũ araria ũhoro wĩgiĩ SHA ũrĩa mũthumbũrĩte haha. Arauga morning Jeff, issue ya SHA ĩna maũndũ matarĩ mega tondũ ona mũndũ ageria kũrĩha kĩndũ kĩnini ta ciringi 1000 ĩkarega wacagũra hakũrĩha mdogo mdogo ĩgagũtwara kwa Hustler Fund atĩ ũrĩrĩhagĩrwo nĩ Hustler Fund marĩhi ma wania na ũrĩhagĩrwo with interest na nĩ ũru mũno tondũ rũni rũbatiĩ gũthiĩ wonjere nĩguo ũhote kũrĩha na kũheo rũni through kũrĩhĩrwo SHA nĩ ũru mũno tondũ no rũreme kũrĩhĩka. Aya, ũyũ nĩ mũndũ ũra nena screenshots ũrĩa akoretwo akĩgeria kũrĩha rĩu ena gĩthĩna kĩingĩ mũno na tũgeretie gwethana na me mũndũ ũgwĩtwo Muthoni PS wa health nĩgetha tũtarĩrie ũhoro ũyũ nĩgetha atwĩre nĩ atĩa na ũhoro ũyũ nĩ tũgũgĩbuatĩrĩra kahora. Wona twarĩkia gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ tũkũikara thĩ rĩu na mũthuri ũgwĩtwo Rũkũ Joyfrey. Oi no atĩire Njeri gaitũ ĩ, Njeri gaitũ na rĩa wakagũrũkĩtie. Njĩtagwo Peter Kĩgia wa Esther. Ndĩragwĩtĩra ngogoyo nene mũno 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 ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ Thika Chania Groove mweri 12 Saturday. Tũgakorwo na Wahome, tũgakorwo na Kamando wa Kĩoi na niĩ na Rĩndũ wa Nja. Gũkũ mĩgũnda ũmenye nĩ ngogoyo ngogoyo. Nĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Noro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 nĩ ndakũnyita ũgeni rĩngĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩkũmenyithia mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩra namo. Twambĩrĩrie na cia andũ ethĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Roysambu icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ mũnene wa Nairobi arĩa manyitanĩire rĩu na kwandĩkithia kĩama gĩa kĩũteti mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027. Matongoretio nĩ James Munene Thuku moigĩte marandĩkithirie kĩama gĩa The National Forum Party kumana na ũingĩ wao na gũkoragwo magĩtigwo nja ya ciama nene cia kĩũteti. Na torĩa rĩu Jathani Kamau aratarĩria, andũ ethĩ acio no maroria mũingĩ kwaga gũkuagwo nĩ rũhuho rwa ciama. Mathiĩte na mbere kwĩbanga nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka rĩrĩ ateti mathiĩte na mbere kwĩbanga nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte na kĩrĩa gĩtigĩtie mĩeri 13 gĩtabanio. Mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo gwĩthema gũkuo nĩ rũhuho rwa ngumo ya ciama. Rĩtana rĩrĩkĩtio nĩ atongoria na mbeũ njĩthĩ kuma Roysambu gũkũ Nairobi magĩtongorio nĩ James Munene Thuku. Kĩama kĩambĩrĩria kuma kũrĩ andũ haha Roysambu, haha Zimmerman. Andũ aingĩ maugaga ciama ciambagĩrĩrio nĩ itonga. Niĩ nĩngwenda gwĩkĩra ũhoro ũcio, njuge ũhoro ũcio ti wa ma. Ciama ciambagĩrĩrio nĩ andũ arĩa mendete bũrũri wao. Tũtingĩcenjia matũra maitũ angĩkorwo tũgũthiĩ kũina rwĩmbo rwa one term na two term na tũtirĩ handũ twĩhocetie, tũkairwo nĩ hustler versus dynasty, na marĩkia gĩthurano makageithania. Maũgũte nĩ kuonekanĩte atongoria a kĩũteti makoretwo magĩkĩrĩra mũno gũtĩa uge wa ciama iria marũgamia nacio, no ti ũrĩa mũingĩ ũrauga kana ũrenda. Tiga kũrora ciama, tũrore mũndũ na kĩoneki kĩrĩa nakĩo na maũndũ ũrĩa angĩkĩra andũ. Ona 2022 twaugire nĩ thuti kuma igũrũ nginya thĩ, ũmũthĩ tũrarĩra kũrĩ ona thuti. Njoroge wauga mĩte maka make sure ithuĩ tũrĩ athĩni, maka make sure nĩ matũthĩnia, maka make sure gũtirĩ atĩ nginya ciringi ĩraingĩra mũhuko waku, nĩgetha rĩrĩa wathiĩ wakora mwanake harĩa atarĩ ciringi ona ĩmwe ũkamwĩra ĩhĩ niĩ nĩngũkũhe 200 thiĩ ũgakirĩti kiosk kana ũthiĩ ũgeke kana ũthiĩ ũgeke, ũkaririkanaga mũndũ ũcio ũraikĩria ihiga nĩ mũrũ wa nyũkwa kana nĩ mũrũ wa maitũguo. Marĩtie ũũ marĩ mwena wa Zimmerman thutha wa kwamũkĩra marũa ma kwandĩkithia kĩama kĩerũ kĩa National Forum Party. Ya National Forum Party kosi ni chama ya vijana, chama tumeuda sisi kama youth. Hata sio tunaambia vijana wakuja pamoja, tuache kukuanga dependent kwa hao wakubwa, hata sisi tukue na sauti yetu. Hata tukitokea kwa barabara hiyo haitatusaidia, lakini tukiwa chama yetu hata hao wakubwa watakuwa wanaturespect. Ithuĩ gũkũ gwitũ NFP rĩ, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa tũramba kũrora ti ũrĩa wĩ, ti mbeca iria we wĩ nacio, nĩ ũrĩa ũngĩkĩra mũingĩ ndakamakie ũrĩa ahana. Ũguo nĩgetha tũcenjie mwĩcirĩrie witũ, tũtikarore ũhoro wa ciama, tũrore ũhoro wa mũndũ kĩũmbe. Tũtikae kwĩnyitithania na andũ arĩa mathiĩte kũgũra matigiti marĩa manene metereire gũtangathwo nĩgetha moke matũrehere mbeca. Nĩ mbeca tũrabatara kana nĩ maendeleo? Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani. Naruo rũhonge rwa kũramata ũkui bũrũri-inĩ NTSA nĩ rũrutĩtwo mahĩtia kumana na ikinya rĩa gũthiĩ na mbere kũhũra baini kana ndoco cia hau hau ngari iria irathiĩ na thibindi ya igũrũ barabara-inĩ ngũrani. Ahũthĩri a barabara nene ya Thika Super Highway moigĩte gũtirĩ marũri ma kuonania ithimi cia thibindi iria ngari yagĩrĩire gũthiĩ nayo harĩ mũtambũrũko wa barabara ĩyo. Nĩ makaya mamũkĩrĩtio nĩ ngwatanĩro ya kĩama kĩa Road Safety Association onakĩo gĩkĩenda waragania harĩ mũtaratara ũcio wa ũrĩhi wa baini iria kũrekwĩrwo na irathiĩ thĩinĩ wa kaunti cia andũ kĩũmbe. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna nake nĩ araithĩrania ũhoro ũyũ. Arĩ njĩra ya kũnyihia mĩtino ĩrĩa yumanaga na ũtwarithia wa ngari gũtarĩ kĩharĩro, rũhonge rwa ũthaitĩri na ũmenyereri ũmenyereri barabara-inĩ NTSA nĩ rũkoretwo rũgĩthingatithia mwerekera wa kũhũra baini arĩa makoretwo magĩtwarithia ngari na thibindi ikĩrũkĩte gĩthimi barabara-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Tagwo Kiarie Kenneth na offense ya mbere ĩrĩa marakiuga nĩ ya speed, ĩyo nĩ andũ aingĩ mamenyete mũno, no gũkĩrĩ na offenses ingĩ ũngĩthiĩ ũgĩtũmagĩra thimũ yaku ũgĩtwarithia ngari korwo ũtohete mũcibi, hena so many offenses maigĩte hau. Nĩ mwerekera ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio na njĩra ya kamera iria igathĩkĩtwo barabara-inĩ na makĩria ĩrĩa nene ya Thika Super Highway hamwe na ingĩ cia Ruinĩro kana nĩcio bypass. Ngari yakĩria gĩthimi gĩa thibindi ĩkahũrwo mbica nĩ kamera icio na mwene ngari agatũmĩrwo ndũmĩrĩri ĩgiĩ mahĩtia make na baini ĩrĩa agathĩkwo. Marĩtwa makwa njuge njĩtagwo Jimmy Kiruhi kana seneta wa Ngogoyo. Rũhonge rũrũ rwa NTSA rwanjĩtie ũndũ warĩ mwega mũno. Ngari ici cigĩkĩrwo nyamũ ciĩtagwo speed governor, na nyamũ ĩyo yekĩrirwo kĩndũ digital atĩ nĩ gwĩkĩrwo kĩmbo ĩkĩrwo kompiuta-inĩ, ngari ĩyo yoneke ĩrathiĩ na thibindi ĩrĩkũ. Ũhoro ũyũ mararehire wa kuga nĩ marĩhũraga instant fines, niĩ ngwenda kuga atĩ ĩyo yothe nĩ corruption ĩraingĩra barabara. Namba nene ya matereba makiuga ona thengia yao kũnyita mbaru itanya rĩa NTSA rĩa kũnyihia mĩtino, harĩ bata naruo rũhonge rũu rwa NTSA rwambĩke mathomo kũrĩ ahũthĩri a barabara oro hamwe gathĩke marũri ma thibindi barabara-inĩ icio. Ũgakora Thika Road barabara nĩ yabutĩkire yothe. Thaa ici ũngĩthiĩ barabara ya Mombasa Road, barabara icio ũrĩa cicoretwo ona thaa ici, raini ĩyo ũrageria kwĩyũria njagĩrĩirwo nĩ kũgerera rĩni ĩno kana rĩni ĩrĩa, tondũ he raini mabutire iria ingĩ citirĩ ciabutĩka. Ũguo nĩ mamaki barabara wega. David Kiarie nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya Road Safety Association. Mbeca ciothe ciĩtagwo cia fine cithiaga through judiciary, ici iratwarwo KCB nĩkũ? Nĩkĩ? O akaunti nĩ ĩrĩ rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa mwene akaunti ĩyo. Tũrarega kwĩrwo mbeca ici irathiĩ akaunti-inĩ ya mũndũ wĩtagwo atĩa nĩkĩ? Kĩaria gĩkũa kũrĩ na njama ya mũthutũkanio harĩ ũgathĩki wa kamera icio, ũndũ ũrĩa endekithĩtie ũkorwo ũgĩkinyanĩrio na njĩra ya waragania. Kaĩ njĩra ya gũthiĩ Naikuru yarega gwĩkĩrwo kamera ici nĩkĩ? Nĩkĩ tũraciona kwanza irekĩrwo super highway nĩkĩ? Super highway nĩ ya 110, hatirĩ nginya signboard ya gũkuonia atĩ ngari ĩno ĩgĩkinya haha raini ĩno wagĩrĩirwo gũthiĩ na 50 na kĩbaũ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩrĩtwo igũrũ kwĩhithĩra andũ nĩgetha ũmathũkũ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sami nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩwe gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ ĩrĩa ĩrahĩtũkia ndagĩka oro ithathatũ. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ marĩa nĩ hamwe na ciĩko cia arutwo gũkorwo makĩrumia arimũ ao mbara kũrĩa mwena wa Murang'a, nĩ tũgũka wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro. Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Inoro. Aikaria gatũra nginya gĩtũra gathangari o nginya mũthangari othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Atongoria nĩ inyuĩ itugĩ naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba, mwamenana mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ, twake Kenya ciana ici tũraciara cione mũtu, niĩ nguga niĩ nĩ gũtema mũthũngũ athekaga cong'eke ngwĩre, tiga gwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ, mũthũngũ nĩ athire na ndagacoka enda ũrĩa ũngĩ, mbara ĩngĩũka Kenya twarũa ithuothe. Nĩ thaa 2 na hĩtũkĩtie ndagĩka 10. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tũkwaria na bwana CS Geoffrey Ruku maũndũ ma public service, tũgĩkĩmũragia mbara ĩno ya mbĩkwo ya kũtigithũkania Mount Kenya East na Mount Kenya West, ũhoro wĩgiĩ Kiambu nĩ region na maũndũ macio mangĩ nĩ tũkũmaigua rũcinĩ. Karibu sana, bwana CS. Asante, asante, Jeff. Kwerwo atĩa? Nĩ kwaro mũno, nĩ kwega, nĩ kũthongi, Ii. nĩ kũbui. Ehe. Eh, kabisa kabisa. Very good. Yes. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twĩrĩganĩtio haha waragia ũhoro wĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra wa thirikari. Yes. Na hihi ndikĩũĩ kana no mũgĩthiĩte wega. Rĩu nĩ mĩaka 2 ngwĩciria kuma rĩrĩa waingĩrire gũtuĩka CS wa public service. Mĩaka 2 te mĩthiru. Ehe, no ĩrorete gũthira rĩu. Nĩ mwaka 1 na mweri 1. Oh, one year one month. 1 year 1 month, tondũ natuĩkire minister tarĩki 17 mweri wa kana 2025. So nathiria mwaka 1 tarĩki 17 mweri wa gatano 2026. Rĩu tũrĩathiru mwaka 1 na mweri 1 tarĩki 17 mweri ũyũ wa 7 cia kinya. Nĩrĩo ngorwo na mwaka 1 na mĩeri 2. Lakini ũndũ ũrĩa ngoretwo ngĩaria na ngĩndegena na ngĩthiũrũrũka Kenya, no wĩcirie ngoretwo nĩ minister mĩaka 3. Nĩ ũranegera mũno mũno mũno. Yes. Rĩu we ũkĩrĩtie ũraigua ta wĩra ũrathiĩ atĩa, wĩra ũraruta atĩa? Rĩu rĩ, niĩ nĩrang'ang'ana kabisa ũndũ nĩ gĩkanda, tondũ kĩa mbere nĩ kuhakikisha mbeca cia mũingĩ wa Kenya iria cio igwatagwa through igoti iratũmĩka na njĩra mbega. Nĩ mbunge, nĩ mũmbunge nĩ negucaga tũkiuga "Ĩ, wage bill ya Kenya nĩ nene, kwĩna andũ matũmagĩra payroll tĩ sawasawa." Ngiuga, "Hey, okay." Ũguo rĩu naugaga nĩ mbunge. Nĩ natuĩka minister, na natuĩka minister, either ũmame kana ũrute wĩra. Kiuga kĩndũ kĩa mbere nĩ kuhakikisha mbeca cia bũrũri wa Kenya nĩ iratũmĩka na njĩra mbega thĩinĩ wa sector yakwa, tondũ sector yakwa nĩ public service. Mbeca cia bũrũri wa Kenya ingĩtũmĩka naĩ atĩa thĩinĩ wa within my ministry? No itũmĩkire naĩ, ũgakorwa andũ arĩa mararĩhwo mĩcara, arĩa mararĩhwo allowances, arĩa mararĩhwo commuter allowance, house allowance, arrears, rent arrears, arĩa mararĩhwo special salaries, kuhakikisha mararĩhwo kĩndũ kĩthuthurie na kĩa ukweli. So ngĩona nyamũ ĩtagwo report ya Auditor General, namĩroria, ngĩona riboti ĩyo ya 2024 2025, namĩroria ngĩona ĩna ciũria cigana ũna. Ngĩthondeka timu ya ministry, ngiuga nyamũ ĩno nĩ ĩrũruta nĩ ndorerue nyamũ ĩno na njĩra ĩno na ĩno na ĩno na ĩno. Yarĩ kuo kwaĩ na resistance nene mũno sana. Yarĩkia kũrorua no ĩrarorua, lakini kwĩna ciũria ndarakanda gũcokerio wega na ũria mũndũ ngĩmũria atĩrĩrĩ, andũ arĩa marĩvaga statutory, matarĩvaga statutory deduction rĩ, ĩ tondũ wĩ PWD, watho nĩ mũgwĩtĩkĩrĩtie gwĩka atĩrĩrĩ, ũkorwo ũtararĩva taxes, koguo wĩ mwĩtĩkĩrie nĩ watho ũkorwo ndũrarĩva statutory deductions. Yo, okay, andũ aya matirĩvaga statutory deduction, okay, nĩ sawa. Ah, okay, tamonia thia maratathi marĩa marametĩkĩria, no thia licenses kana iria ingĩtwo andũ a documentation from Certificates, that these people are PWD. Let me just see, please. Put them on the table. I see. That question is not answered. So you put question mark. Because tutingikorwo tukiriva statutory, tukira andu matikarĩve statutory deductions and there is no evidence. You know? Okay. Rĩu rĩ, andũ aya mena rent arrears, I mean housing arrears, so not rent. House Housing. allowance, house allowance arrears. Hey, what is that? Kwani what happened with the system? Why do we have house arrears? I mean house allowance arrears. Can you explain to me clearly? Like as 2 year baby. Just explain to me slowly how we arrived that there are some people mena nyamũ ĩgwĩtwa house allowance arrears. Na explainirwa ai ndeto icio itiregara Itiraingĩrana wega. Itiraingĩrana no kwigua, you know, there's a way you can maũndũ mangĩ tarĩruo ũngĩtarĩruo ũndũ ũkĩigua ũndũ ũcio ndũratonyana wega. Okay, haya, vandu ava nirona mukiuga kwina andu maragwata double salary. Why double salary? Ũgĩtarĩrua itũmi nyingĩ mũno. So there are many questions itara chokua satisfactorily. So ngiandika ripoti yakwa, ngĩtwara cabinet. Ngĩra cabinet, vandu ava, vandu ava tirathiĩ wega. Ya timu ĩno ya nyamũ ĩno ya payroll ĩno, niĩ ndiramona thuru. Nĩ ta CEO wa ministry, mbagĩrĩrwo gũkorwo ngĩona ministry yakwa through, because I'm the CEO of the Ministry of Public Service and the spokesperson of the Ministry of Public Service. Andũ ama ndirona through na matiretĩkĩra mone through. Yes, and I need to see everything through. Ndikwenda gũcokerwo ciũria ũguo juju ũhoro ũkĩnathira. No mbagĩrwo gũkũra nyamũ ĩno na ndũria ndarĩ na mone ithondeketwo atĩa. Sawa sawa. Nareta some other security agencies, ministry. Njamba cia resist mũno, cia resist na uga nĩ ciĩkĩrwe mbĩngũ, andũ mekĩrwe mbĩngũ na megia Manyitwo. Mekarue nthĩ, merwo atĩrĩrĩ, tũnengere password ya system ĩno, tondũ kwĩna korwo kwĩna tarĩu nĩ minister, niĩ nĩ business ngorwo nĩ minister kwa munda. Niĩ ndi minister, ndigũtuĩka minister forever, tiguo? But kwĩ andũ me thĩinĩ wa thirikari mandĩkĩtwo civil servant arĩa mumaici nĩ tako magũtũra gĩtĩrĩ kĩu mĩaka na mĩaka. Mena entitlement nyingĩ mũno sana. Wĩra ũcio marona ta kwĩ wĩra wa personal. Nĩ wĩra wao kĩũmbe. Lakini wĩra wa mwingi wa Kenya. Rĩu njamba ciakwa ciekarĩrwa, cianengerana password, twĩ twathiru analysis, twethera thĩinĩ wa system kwĩna gĩko kĩingĩ mũno sana. Rĩu nĩ ũrĩa thirikari ĩrutaga wĩra. Thirikari te yakwa, thirikari nĩ ya William Ruto. Ũcio nĩ ĩkĩmũve vinya nĩ andũ a Kenya gũkorwo e mwene ndwĩ thirikari. Koguo ndũngĩũkĩra kũthiĩ ũkiuga ũndũ ũtambĩte kwĩra mwene thirikari. Rĩu tũkĩthunduria wega, tũkĩandĩka riboti, ngĩthiĩ cabinet rĩngĩ, ngĩra mwene thirikari mũnene, mũciĩ waku rĩ wa public service kũrĩa payroll ũbana ona nona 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 nona. Wegua na ĩno nĩyo evidence, ĩno nĩyo riboti, na evidence nĩcio ino. So twarĩkia ũguo, it's a very long process. Na wĩra ũcio ndutĩte na mwaka ũyũ. Na mwaka ũmwe. Na mwaka ũmwe. Ti wĩra mũhũthũ wa kũruta na mwaka ũmwe. So last week but one, I think kana last week, twathiĩ cabinet na nengana riboti ũrĩa othe bana na cabinet yambĩtĩkĩria gwoca atua iria ciongorwo ngĩoca thaa 4 cia kĩroko ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ ũkwaria andĩki a mohoro. Yes, mũthĩ nĩ kwaria mandĩki mohoro na riboti ya maũndũ marĩa mothe mbĩkĩte, nĩgetha mũingĩ wa Kenya kana thirikari yetu ya Kenya ndĩgakorwo ĩgĩtwa narĩ ciringi ĩmwe nĩ andũ mekĩrĩte tũ system twao kuo ũguo. Ũkĩthera personal number ĩmwe, one personal number ĩna account ithatũ. Ĩmwe ya mũndũ ũmwe ũguo. Ĩĩ, ya mũndũ ũmwe ĩna bank account ithatũ. Rĩu ũtambũra, ĩno ĩna bank account ithatũ atĩa? You see, haya, kwĩna andũ mararĩbwa in one bank account 20. Lakini ũkĩrwo, andũ acio mararĩbwa nĩ andũ marĩa me thĩinĩ wa sacco. Kwĩna sacco, okay. It's okay. Ya mbeca ciakinya sacco account ĩrĩa ya sacco ĩmwe no i-distribute. But we want to be sure Atĩ tiguo ti ũkora wĩho. We want to be sure atĩ nama nĩ sacco ya andũ 20. So ĩrathiĩ account ĩrĩ ĩmwe, then sacco yenyewe rĩu ĩkĩ distribute to those 10 people igitinagia mbeca iria wa mundu ocete runi kwä sacco ĩyo. It is possible, but we want to be 100% sure nigetha tutikanae gutanari ciringi imwe ya mukenya, because ucio niguo wira mpetwe ni andu a Kenya through rais wetu. So maundu macio ningoretwe ngiroria wega muno sana ma kuhakikisha mbeca cia bururi wa Kenya ti ciura through payroll system. Number 2, ningoretwe ngikira mukana muno sana ngihakikisha ninathie kuona ati nama the value for andu a Kenya ni maragwata value for their money by andu gukinya wira kavinda karia gakiririte. You know, kwi mathaa maria wagirwo gukorwo wi ava station ino na nduceragirwo. Haha nĩ 4:30 am. 4:30 am. Na kuma nĩ mũgwanja. Na kuma mũgwanja. Riu whatever mbeca iria urarĩbwa nĩ Royal Media, they are having value for their money, tondu Jeff akinya 4:30 akiuma 1 am. Riu kwina mundu wingi urĩbagwo mũcara wa mũico mweri, athiĩcaga wĩra rĩ ĩndĩ rĩa kwenda, aumaga wĩra rĩ ĩndĩ rĩa kwenda. Discipline ni getting to a place of work kavinda karia kagĩrĩrĩte. That's the discipline. We must have discipline, all of us. No nginya tũkorwo twĩna discipline tuonthe. So na discipline ĩgatura. Once we don't have discipline, kĩrĩa twenda gwa achieve tĩkandĩka. Koguo nĩkĩo gĩtũmi nani ngoretwo ngĩhakikisha nĩracukuma for now public servant makorwo me their workstation kavinda karia kagĩrĩrĩte, na ngathiũrũrũka mũno Kenya yonthe. But mbali noguo, nĩrekĩra system in place cia gũkorwo twanginyagia thiũrũrũke Kenya kuhakikisha andũ nĩona me thĩinĩ wa workstation. Nĩra I'm building a system, productivity system, ĩrĩa yo in a couple of months from now twakorwo tukimenya atĩrĩ nĩ varĩa obici-rĩ Kisumu andũ 52 me wĩra, me wĩra, andũ 20 me training ndicinako, andũ mũgwanja me leave, andũ a mengĩ nĩ macerere. You see, I'll be able to know. So that's a system now which I'm working on. So maũndũ ma monthe nĩ safari, na niĩ nĩrageria njuu chini, nĩrerutĩra kuhakikisha docket ĩrĩa mpetwe nĩ rais wa Kenya public service nĩrekĩra bidii ya maũndũ monthe kũmathaĩka ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo mabana. Bara bengi still ni minister wa special program. Special program nuĩci kwaĩ na yũra nene ere varasha ere na uvuva na nahakikisha gũtirĩ mũkenya ũgũkua nũndũ wa yũra, gũtirĩ ng'ombe igũkua nũndũ wa yũra. So tondu no tware irio Garissa headquarter, lakini irio icio ukithira ti ikinya barabara, ti ikinya naku Vafi, no tware irio Mandera, ti ikinya Ashabito, ti ikinya Banisa, ti ikinya kuria kwingi. So you have to push, you have to go extra mile kugeria no wacukuma kabisa na wira wa kuthiururuka ti mwira muvuthu. Jeff, muno ni raithi gwikara kuthii obici ukiburuka vau ukiruta vau ukibura thimu ukiuga ni gwikwa ni gwikwe, ukinathie thaa 11 ukina mobici ukinathie kuburuka. But wira wa mwingi utathiite extra mile gucukuma na vinya na gwikira bidii, wira ucio no warege kuthii na mbere. Ndaroraga kindu gigwitwo wage bill kana mbeca iria ikoragwo ikirihwo ni thirikari kuma 2025 ciarĩ 657 billion, ndĩrona ciambatĩrĩte rĩu financial year ĩno cigĩũka 714 billion. Kũringana na rĩu ũthuthuria ũrĩa mwĩkĩte, harĩ handũ ingĩkinya igwagwe kana no kuongereka? Tũiguaga tũrĩhaga 1.1 something mbeca cia thirikari na kĩ na kĩ, harĩ handũ ingĩũka igwe? Yes, no nginyagia igweca gweca, but at the same time no nĩ tũrandĩka, thirikari nĩ ĩrathiĩ na mbere na kuongerera na kwandĩka andũ, tondũ andũ nĩ mararitaa, andũ nĩ mararitaa na andũ still no marandĩkwa. So it depends andũ mandĩkĩtwo egana. So kũringana na ũrĩa andũ marandĩkwa, tondũ thirikari yandĩkanaga every single day, and ta rĩu ũkathiĩ thĩinĩ wa Public Service Commission portal, no ũkũthiĩ wethere kwĩna vacancies. Iria announced tondu tondu andu maumaga andu kwina o mararita, kwina o maratiga wira, mangithi mawira ari mengi. So thirikari no nginya ĩkara ĩkĩ-replaceaga na ti thĩinĩ wa ministry peke yake, but also thĩinĩ wa parastatals. That happen on a day-to-day basis also in county government, tondu thirikari ya Kenya ĩrĩvaga mĩcara national government na county government and all parastatals and all discipline forces, police, military, all this. Na it's a continuous. Taru kwina 10,000 police officers who will be graduating next month in August. So payroll ya thirikari ni kuongerereka na 10,000. 10,000 is a very big number. Nĩ andũ aingĩ acio. It's a big number. So it varies. But what we are saying is turenda kurumiriria every single shilling paid to an employee. We be sure is a physical human being. Urarutira wĩra ndũĩ thirikari. Kia mũico, thirikari yandĩkĩte kana hihi ministry ya public service ĩkoragwo ĩrorete aruti wĩra aigana? Tũiguaga nĩ 30%, no nĩ namba ta andũ aigana mandĩkĩtwo nĩ thirikari? A million. Milioni 1. It may vary. It's 1 million, 1.1, around 1 million and a few. Na andũ igũrũ hau ũguo, 1 million one there about. Yes. Okay. Rĩu tũkwamba gwĩkĩria hanini mũthikĩre na tũgĩcokereria kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte wambe ũkorwo wĩ gũkũ na wĩna thitango nene mũno gũkũ nĩ ũhoro waku kuga ũhoro wĩgiĩ kĩrĩma gĩa tũkane na ũgakorwo ũkiuga Mũgĩkũyũ ti Mũembu na ti Mũmĩrũ. Nĩguo. Number one. Number two, ũgacoka ũgatwĩra rĩu we atĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũembu ti Mũgĩkũyũ, no nĩ kũrĩ mawatho magĩcainĩtwo hau kabere, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo gema twakorereire ithuĩ tũrakĩmĩkorereire Gĩkũyũ, Embu, Meru, whatever. Na ngororaga ngona atĩrĩrĩ, mĩario ũraria rĩ nĩ kũratuĩka nĩ na ti kũratuĩka nĩguo kũrĩ nĩ ũteti, no ngĩrora gatiba haha ngũroraga rĩrĩ, ngũroraga ũhoro wĩgiĩ article 77(2), ũhoro wĩgiĩ the constitution states that appointed state officers shall not hold office in a political party, na nĩkĩo wambire gũtiga wĩra kũrĩa gũgwĩtwo kũrĩa kwanyu mbere nĩgetha ũthiĩ ũtuĩke ũkĩheo wĩra. Article 10 na 232 ĩkauga atĩrĩrĩ, the public service to uphold values of neutrality, nĩ kuga ndũrĩ mwena ũrenderera, na impartiality. Ũthurĩtwo watwĩra ũhetwo wĩra nĩ mũingĩ kũhĩtũkĩra President William Ruto. Ũguo wĩra waku ũrĩa ũrutaga, ndũrutagĩra wĩra Agĩkũyũ, ũrutagĩra wĩra andũ othe, Jaluo, andũ arĩa mena gũkũ Western. Rĩu, hĩndĩ ĩrĩa ũngĩaria mĩario ta ĩyo ta minister wa thirikari rĩ, ndũrakĩrũka gatiba? Rĩu rĩ, nĩrenda ngũtware thĩinĩ wa Conflict of Interest Act 2025. Wegua? Conflict of Interest Act, Act 2025, section 15. I think the 15. Yes. Section 14. No, section 25. Section 25. Section 25 yugaga atĩrĩrĩ, political neutrality, nguthomere, yugaga atĩrĩrĩ, an appointed public officer other than a cabinet secretary and a member of county executive committee shall not in performance of his duties act as an agent for or further the political interest of a political party or of a political candidate other than. So it means an appointed public officer, cabinet secretary, can act as an agent for or further the political interest of a political party or a political candidate. Number 2, a cabinet secretary can manifest support for or manifest opposition to any political interest of a political party or a political candidate, or a cabinet secretary can engage in political activity That may compromise or may be seen to compromise the political neutrality of his or her office. A person who contravenes subsection 1 commits an offense. Yes. So, Jeff, I am within the law. Ehe. Eh? Ehe. So, tukona ukiriugo ng'anarika kugo ndaici uria watho ũrauga. So, Conflict of Interest Act 2025, the law which was passed by Parliament last year, 2025, yes, August. Yes. Section 25 talks about political neutrality. And it gives cabinet secretary permission to be an agent of a political party. And not only an agent of a political party, an agent of a political candidate. Sawa sawa? Koguo niĩ gũtirĩ watho munete. Yes. Na kwĩragwo atĩrĩrĩ, Act of Parliament give life, you know, yes, to the Constitution. Act of Parliament give effect to the articles of the Constitution. So I am within the law. Atiriri, he mundu wirigite guthie kuria Bomas. He mundu wirigite guthie Bomas agitwira tumenyage maundu maya ma riri. Shall, shall, shall not. Na handu ndona handikitwo atiriri haha. Ati may compromise or be seen to compromise. Turaria horo wigie bururi wothe. Jeff, turaria horo wigie bururi wothe. Minister. Wakorwo wakorwo kithungu ni kiauma. No nguthomere ringi pole pole. Section 25 ya Conflict of Interest Act. Sawa sawa? Ehe. Ni itikiretie andu airi. Ehe. Cabinet Secretary na CC wa kuria county. Wa county government. Sawa sawa? Kuweka siasa, gutuika agent ma siasa, ma political parties, ma political candidates. Nikio tumi na athiire out of my way gukampeinera candidate wakwa kuria Mbere North witagwo Muthende wa Muthende. Ngithii out of my way gukampeinera candidate yakwa iri ma MCAs kuria Mbere North, Evurori ward na kuno gwitwa Mumenje ward. Out of my way na ngicinda cionthe. Sawa sawa? So haona hatina ona tutina problem na hau. So Conflict of Interest Act ni mbitikiretie na ni itikiretie cabinet secretaries na CECs. Lakini nditikiretie any other public office. Deputy president and the president, they are in a totally different level. Cabinet secretaries, we are around by law. CECs, we are around by law. Governors, they are elected, they are around. Others, principal secretaries, chief officers, and any other public servant, ndetikiritwe ni katiba yetu na mawatho ma bururi wika siasa. Lakini minister wa thirikari ya Kenya ni mwitikirie wika siasa kwambiriria kiraoko nginyagia the following day kiraoko. Yes. Riu ona thina uria munene wiho ri ni ucio wa kirima. Kugayukania kirima hau niho na thina uronekana tondu gukuonekana riu wetoraria horo wa mwena wa nyitu ukariganirwo ni Agikuyu, ukariganirwo ni Agikuyu a kwina Agikuyu Kiambu, kwina Kiambu, Nyandarua na Ikuru na kuria kungi. Gikuyu nginya ki kundu gwetagwa coast guothe Lamu, mugikuyu Kisumu, mugikuyu Mandera, mugikuyu Garissa, mugikuyu kila vandu vile vile tribe cionthe kabira cionthe cie Kenya na ni na Mukalenjin uguthii withira Mukalenjin kundu gwitwa Kisumu no wikithira Mukalenjin Mandera, Garissa, you know andu Kenya ma everywhere. Sasa yes, number 1 twambe twitikanie ugu twitikanĩtie ugu ri mbere atiriri Mucomari ni Mukalenjin ti Mukalenjin niki ndwi ona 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 the common sense the Mukalenjin ti Mugikuyu, Mukalenjin ti mu ti Mucomari, Mucomari ti Mukalenjin gitumi maundu mao mwikire yao ya maundu unduire wao ni ngurani tiguo mbere atiriri Mucomari ri na Mumborana ni kindu kimwe mari maundu mekaga makuhaniririe no ti kindu kimwe. Marĩ kĩndũ mekaga makuhanĩrĩire, no ti kĩndũ kĩmwe. Githĩ kĩndũ kĩmwe? Ĩ, ti kĩndũ kĩmwe, nĩ ngũrani, no nĩ kĩhumo kĩao. Nĩngwenda wandĩke vau vandũ that Mũsomali na Mũmborana yes, ti kĩndũ kĩmwe. Ti kĩndũ kĩmwe. Okay. Wana lugha yao matiaragie ĩmwe. Kwĩ Kĩmborana na kwĩ Gĩsomali. That's true. Ĩndĩ ũmaroretie ũguo, wabota kuona ta kuma physical features. Yes, mahanaine. Nĩrenda kũvana tiguo. Ii. Haya, mũndũ gwĩtwa Mũkuria nĩ nĩ Mũkarenjin, ti Mũkarenjin, lakini Mũkuria atũraga kũndũ gwĩtagwa Migori County. Rĩu Mũkuria rĩ, nĩ Mũnjaruo? Gũikara kuo ti kuga nĩ wa kũu, nĩ Nĩguo. gũceracerete kũu ĩ. Ũguo tũrauga atĩrĩ, Mũkuria ti Mũnjaruo. Vau nĩ twekĩra tick. Ĩ, twĩ hamwe nginya hau. Ruga wanakacha. Ĩ. Tiguo. Ĩ, mũhaha twĩ Gĩkũyũ, Mũgĩkũyũ, Mwembu. Ngũretete cece, ngũretete wega. Mũgĩkũyũ, Mwembu na Mũmĩrũ. Ngũretete cece. Ĩ, Tiguo? Yes. Lakini Mũkuria no aragia Kĩnjaruo na Mũnjaruo no eragwa Kĩkuria, tondũ matwaranĩrĩtie vau ũguo, he vau me vau ũguo marĩthagia kũmwe, he ona ciana ithiaga cukuru imwe, lakini nĩ mereanagwa. No Mũkuria no kwaria Kĩnjaruo kidogo na akĩiguĩka, lakini akĩaria Kĩnjaruo no kũigua Kĩnjaruo ti kĩrĩa kĩo. Nĩ kĩrogora. Ĩĩ. Rĩu rĩ, tamboke ruku ũrenda tũcoke, lakini twetĩkania atĩ Mũgĩkũyũ rĩ nĩ Mũkarenjin, nĩ Mũrumbwa. Mũgĩkũyũ nĩ Mũmera. Ndangĩkorwo ona matirĩ matikuhanĩrĩirie. Kĩthĩgo Mũgĩkũyũ ti Mũmera. Tondũ tũtiereanwo hamwe. Koguo gũtina thĩna wa narĩ mwene nini, tondũ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa nyamũ ciĩtagwa tribes cia bũrũri wa Kenya, hĩndĩ ĩrĩa twauga there are 42 tribes in Kenya, rĩu nĩ ciongererekire tondũ nĩ About twekĩrire 45, nĩ 46. twekĩrire makonde, anga tũgĩcoka tũgĩkĩra ndũi. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa tribes of Kenya, no kũthiĩthĩre Kikuyu as a tribe, Meru as a tribe, Embu as a tribe, Tharaka as a tribe, Mbere as a tribe. Kĩtiguo? Yes. Nĩ ndũ gĩkĩ kĩthondekaga tribe. Tribe ĩthondekwaga nĩ kĩndũ gĩtagwa traditions, customs and culture and the origin. Tiguo? Ĩ. Nĩkĩo kĩthondekaga tribes. Ĩ. Koguo tũkiuga atĩrĩrĩ, tũkiuga Mũmĩrũ ti Mũgĩkũyũ, it's a fact that Mũmĩrũ ti Mũgĩkũyũ, tondũ nginyagia tribes cia Kenya ĩrĩa twauga nĩ 42 or they are 45, thĩinĩ wa tribes iria iristĩtwe thĩinĩ wa bũrũri wa katiba yetu ĩrecognizaga one of the tribe nĩ Gĩkũyũ, ĩyo ĩngĩ nĩ Mĩrũ. Waigua? Ĩyo ĩngĩ nĩ icio cionthe, Kalenjin, whatever, icio cionthe. Rĩu rĩ, kwĩna tribes iria itũraga thĩinĩ wa kĩrĩma. Tribe iria itũraga thĩinĩ wa dominantly, the dominant tribes, kĩrĩma gĩtũraga tribe ciothe cia Kenya. Ũngĩthiĩ kĩrĩma rĩ, kwĩna Mũkalenjini, kwĩna Mũnjaruo, kwĩna ciothe, lakini the dominant, the majority arĩa mekuo nĩ Gĩkũyũ, nĩ Mĩrũ, nĩ Embu, nĩ ya Tharaka, nĩ ya Mbere, eh? Nĩ ya Gĩcũgũ ici, kwĩna arĩa Mwea, kwĩna maũndũ makome vau, kwĩna Cuka. Yes. So acio nĩo predominant thĩinĩ wa Mount Kenya. Koguo niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, Mũmbere ti Mũgĩkũyũ. Is a fact, tondũ atĩrĩrĩ, kacha ya Mbere na Gĩkũyũ nĩ totally different. Tondũ niĩ nĩ auguo, niĩ nĩ Mũmbere na nĩ na arata akwa aingĩ mũno sana Gĩkũyũ, na mũno makĩria ngũranĩte nginya Gĩkũyũ, ngũranĩte Kiambu, Limuru, nĩ mũrutu magongona ma kũgũrana. Nĩ mbeca kĩrĩa kĩrĩbagwa nĩgetha mũndũ age no agũrana Gĩkũyũ rĩ, na nĩ monu my sisters na ngĩmendia makĩgũrwa, na kĩrĩa tugaga atĩrĩ, rĩu mwĩrĩtu thĩinĩ wa mũbĩrĩga wa kere ũretagwa kĩna na kĩna na kĩna. Totally different. Na so language yetu nĩ ngũrani. Mwikire wanyu wa maundu. Mwikire wa maundu ni ngurani. Magongona. Magongona ni ngurani. So ĩrĩa nĩ hau atĩrĩrĩ mumberete mũgĩkũyũ. It's a fact. That is that point number one. Number two. Nĩtũyũria atĩrĩrĩ. Kenya yagwatire wĩyathi kuma 1963. Nginya ũmũthĩ. Thiĩ Kenya Bureau of Statistics. Wĩtie CEO wa Bureau of Statistics atĩ tambĩra atĩrĩ kilomita cia barabara iria ciĩkĩrĩtwo rami kuma 1963 nginyagia ũmũthĩ Kiambu nĩ kilomita cigana, Murang'a nĩ kilomita cigana, Nyeri nĩ kilomita cigana, ehe Nyandarua nĩ kilomita cigana, Embu nĩ kilomita cigana, Meru, you know, kĩrĩma kĩonthe tũmenye wa county kilomita cia rami iria ciĩ Kenya Bureau of Statistics gũtirĩ ũndũ ĩngĩkaga. Aca. Nĩ kũngania data wa mũthenya ĩramũkaga kũngania data. Na okorwo kwĩna data raithi ya kũngania ya Kenya Bureau of Statistics nĩ kũmenya atĩrĩrĩ nĩ mĩciĩ igana Kiambu ĩna manji piped water, nĩ mĩciĩ igana ĩna thitima, nĩ kilomita cigana cia rami. Ũraigua? Data ya Kenya Bureau of Statistics ĩrauga atĩrĩrĩ kuma rĩu Kenya yagwatirwo wĩyathi kana Kenya yaũmbirwo nĩ Ngai, mbeca cia bũrũri wa Kenya iria ciothe ithiĩte kĩrĩma gwĩkĩra rami, gwĩkĩra kĩrĩma rami, Mount Kenya rami, 77.7% ya mbeca icio ithiĩte Kiambu, ithiĩte Nyeri, Murang'a, Kirinyaga na kũrĩa Gĩkũyũ kĩrĩ. 22.3% ya mbeca icio kana ya kilometers 22 yes 22.3 ithiĩte kũndũ gwĩtagwa Meru, Tharaka Nithi, Embu. Tũngĩgeria gwĩkĩra Isiolo, tondũ na Isiolo ĩ vau ĩ kwĩna Meru nyingĩ mũno kũrĩa Isiolo. Yes, yes. Tũngĩnyũrũrũka to 15%. Ona tũrigire kuga mbu. Yes. Tũkĩnauria atĩrĩrĩ, okay, rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrekia kura na tũraria maũndũ ma ũteti, tũrĩ andũ a kĩrĩma. Kĩrĩma nĩ gĩkĩ? Nĩ kĩmwe. Lakini twathiĩ gwĩkĩrĩrwo barabara rami ciambaga gwĩkĩrwa kũrĩa Gĩkũyũ kĩrĩ. Tuĩ na gũkũ Meru na Tharaka na Embu na Isiolo tũkĩamba tũkũra tweterere. Na twetererete mĩaka 63. Twĩkĩrĩrĩtwe 22.3%, Gĩkũyũ gĩgĩkĩrĩrwa 77.7%. Tume vau. Tũke mũndũ gwĩtwa manji ma kũnyua marĩa me mĩciĩ ĩrĩ. Manji marĩa mothe me mũndũ gwĩtwa mĩciĩ ĩrĩa manji mothe manekĩrwa nĩ thirikari ya Kenya thĩinĩ wa kĩrĩma, thĩinĩ wa kĩrĩma nyamũ ĩgwĩtwa mĩciĩ ĩrĩa ĩna manji thĩinĩ wa kĩrĩma. Yes. Meru, Embu na mũndũ gwĩtwa Tharaka nĩ 30 something percent. Okay? Yes. Ino ciĩngĩ ciothe nĩ mbarĩra ĩngĩ. Ndeto cia thithima tũtingĩaria. It is the same statistics. And I have that statistics. Yes. Yes. Rĩu ngĩruga atĩrĩrĩ, no ma nĩ tũvoyaga kura twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ kũtakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe rĩrĩa tũrekĩrwo rami na thitima na manji nĩkĩ? Very good question. Kautĩ ka mbere gaka ĩnathire namo tũthiĩ ga gatatũ. Gũtirĩ ndĩ kĩrĩma kĩanagaũkana hĩndĩ ĩrĩa tũrasupport Mũgĩkũyũ. Ona harĩ ũmwe. Hĩndĩ ĩrĩa Mũgĩkũyũ arenda gĩtĩ kĩnene, hĩndĩ ĩrĩa Uhuru e deputy prime minister, kĩrĩma kĩ kĩmwe tũrauga yayũyũyũ gaka nĩ getwa gwĩciarĩra. Kamwana. Nĩwona? Deputy prime minister. And minister of finance. After that akiaga kĩndũ gĩretwa president wa Kenya. Twĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Kĩbaki Matiba, you know? Tuonde ko tũraũria lakini twĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Kĩbaki araici twĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Ai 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 ai. Ta tũke Njomo. Njomo twauga wana ndagakua. Ũũ nĩwe na tũkauga nyũngũ ya Mau Mau yarugirwo nĩ andũ aigana? Nĩ andũ atatũ, Gĩkũyũ, Embu na Meru. Ũyũ Njomo ũyũ ũyũ nĩ ngemi na ndũgio. Nkwĩgua? Yes. Tũrenda athane mirere na mire? Mirere na mirere. Ta tũke. Hĩndĩ ĩrĩa Riginji aĩ deputy president, ũngĩmũthikĩria yaragia Kĩrĩma nĩ gĩkĩ. Kĩrĩma nĩ kĩmwe. One unity. Yo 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 twĩ kĩndũ kĩmwe. Haya, the same kĩrĩma gĩkorwo gĩna deputy president wĩtagwo Kindiki. Yes. Kindiki. Ai, thirikari yathũkĩte. Professor Kithure Kindiki. Yes. Thirikari kana kwa nĩ njugu kabisa, bwana, twagĩrwo kuma to one term, uyu Kindiki yani soprano. Uyu Kindiki yani Mr. Yes Sir. Uyu Kindiki ni mundu pure. Uyu Kindiki na ni Sofia, agĩtwo mariĩtwo monthe nĩ tako Kindiki ate wa kĩrĩma, na tũtũrĩte tugĩte kĩrĩma nĩ gĩkĩ. Kĩrĩma nĩ kĩmwe. Nĩ kĩmwe. Rĩu ngĩraririkana ũboro ti kĩrĩma, ti kĩrĩma. Ũguo kuona maendeleo marĩa matũmaga mĩgũnda ĩgĩe goro, marĩa matũmaga cukuru cietũ ciĩkare wega, marĩa matũmaga tũkorwo twĩ namo maendeleo ma thirikari ma vakuvi. Ta rĩu ngakũria atĩrĩrĩ, sublocations, the number of sublocations thĩinĩ wa nyamũ ĩgwĩtwa Kirinyaga, Nyandarua, ehe, Kiambu, Murang'a, Nyeri. Murang'a. Na sublocations cia kwanyu. No menye the geographical size is more or less almost the same cia Meru, Embu, Tharaka, Isiolo. Nwaugire Embu sublocations, ona tiga rĩu na locations, sublocations ingĩ, tondũ sublocations means va va vau nivo the nearest service, government service. Ta rĩu sub county, sub county yũkaga na kinyagia recruitment ya borithi, ya jeshi, ya NYS, ya whatever, itwaragwa to sub county level. Ũngĩthiĩ kũroria the number of sub counties iri mbarĩ ĩno ya kĩrĩma na iria number of sub counties iria i mbarĩ ĩno ĩngĩ ya kĩrĩma is like day and night. Nĩwaigua? Rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ twaimwa sub counties, nĩ twaimwa barabara, nĩ twaimwa maĩ, nĩ twaimwa thitima. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ Murang'a kũgũra mũgũnda ndũngĩgũrĩka. Nĩ goro. Tondũ wĩna manji, wĩna thitima, wĩna Bara. Wĩna bara. Ũngĩthiĩ mbere nũkwenderio mũgũnda na eka ĩmwe na 100,000, tondũ ndũrĩ maĩ, ndũrĩ thitima, ndũrĩ bara. Nĩwaigua? Yes. Na sub county yumĩte aba ĩgĩkinya Kajiado. Yes. Rĩu mheshimiwa, tareke ngũre tutiganĩtie ndagĩka. Rĩu twakinya vandũ tũkĩracoka tũkauga rĩngĩ atĩrĩ, atĩ rĩrĩa twagĩa na deputy president aumĩte mbarĩ ĩno, rĩu nĩ ndĩ twĩrĩtwo mũno cana thirikari mũno, kumbe nĩko tũrĩcagĩrwo mũbuko rĩ nĩ mũgĩkũũ ta njũgũ karanga. Ng'inauga atĩrĩrĩ, wakorwa nĩũ nĩ kĩrĩma gĩkĩ nĩ tũtinie gatagatĩ, agĩkũũ aya tũtũrĩte tũcapotete tũnyitĩrĩrĩte wakwenda kabisa. Haya, kĩũria nĩ gĩkĩ, mwanakorwo na andũ very very influential kuma kũu kwanyu Meru, Embu na kũrĩa kũngĩ. Gũkwambĩrĩria na mũthuri wetagwo David Mwiraria, nĩguo arĩ minister wa mbeca? Yes. True or false? Ona niĩ nĩ minister of public service. Very good. Kuma hau twarĩ na mũthuri ũngĩ wetagwo Matere Keriri? Yes. Nĩguo? Yes. Kuma hau twĩ na mũthuri ũngĩ wetagwo Francis, watũraga kũrĩa kũu ũtũraga, Mũthaura. Yes. Tukoretwo nginya na andũ a KRA anene, tukoretwo na andũ aingĩ mũno kuma kũu mwena ũcio. Hihi nĩ atongoria anyu matathiaga gũtetera kĩrĩma kĩu kĩa mwena ũcio ũrakiuga nĩ east kana west? Hihi nĩ andũ acio, number one? Number two rĩ, hihi nĩ ihinda nĩ hĩndĩ mwamenya tũtikoretwo tũkĩmũsupport, tondũ wa rĩrĩ, korwo Rigathi wa Gachagua ndeheririo rĩ, tu angĩrĩ deputy president ũguo, Kindiki angĩrĩ minister wa interior kana angĩrĩ kũrĩa akĩrĩ, nawe ũngĩrĩ o mũmbunge, nĩguo kana tiguo? O kĩrĩma gĩkĩ mũramena nokĩo gĩatũmire mũkona itĩ icio, true? Rĩu rĩ, tamboke bo no ma tũkoretwo twĩna ministers. Yes, very influential. Lakini tũtirĩ twanakorwo twĩna deputy president kuma rĩu nthĩ yaũmbirwe. Deputy president wa mbere kuonekana mbarĩ ĩyo ya kĩrĩma nĩ Professor Kithure Kindiki. Tũtirĩ twakorwo twĩna raici kuma rĩu nthĩ yaũmbirwe. Gĩkũũ gĩkoretwo kĩna deputy president, kĩna deputy prime minister, kĩna deputy president ya ĩrĩ, na kĩna maraici athatũ. Ukweli rĩu, niĩ nĩ minister na nĩ mbici vinya wa gĩtĩ kĩa bũrũri kĩrĩa gĩtũmaga kĩrĩa gĩikaraga ba thĩinĩ wa thingira wa ereki. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, Kavinda getu gatwikarire giti kiu na twikarire baria thingire were tukuone bo turi twi andu twi tumite mbaro ya kirima nigetha tunengere andu a Murang'a, andu a Kiambu, andu a Nyeri ma minister wana atumunengere ma minister monthe maria mukwenda. Kavinda getu nako ni gakinyu na gakinyite turu mundu gwetwa Professor Kithure Kindiki. To ni rauga atiriri mundu gwetwa Jeff aethe metu ni marwire wiyathi na engi marikia wiyathi ni maoragirwe nae muno sana. Na maoragirwe nae ni mugikuyu. Twina general wetagwa General Mwariama. Yes. Twina general wetagwa General Ruku. Na ningwenda uthikirie ngiuga Ruku General Ruku. Field Marshal General Ruku. Twina mundu wetagwa General Baimungi Marete. Twina General Kubukubu. Twina General Kivuti. Twina General Ndaya. Twina ma generali engi mambario marwire wiyathi wa Kenya. Na actually wanagikwa rengi maengeti twi twarwire wiyathi wa Kenya ati nginyagia umuthi nthakame ya methe metu iria yetikire ndiriana ciara mwana wa nduriri ya methe metu ungivota gwikara bathingiro eregi. Yes. Na twi tuturite tunyitiririte mugiku ta kwa watonyire thiini mutitu arweka. Na actually migunda yetu ya Meru ya kura kwingi ati kwiyochetwo ni Mungerera niko twaokaga kunyitirira mundu wetu. Lakini mundu wetu kuma twoca wiyathi agituika very selfish akienda muno zaidi. Kuka vinda gakinyu gakuga atiriri all historical injustices iria twikitwo ni mundu wetu ugwitwo Mugiku kavinda gakuriva ni gaka na ni mariva ndwarire Ngai wa Mumeru nucurite na migumo atuma mwana wa ruciaro rwa General Ruku na General Maimbungi na General Mwariama na General Marete atuike deputy president of bũrũri wa Kenya. Kwi mundu mugaga atĩ ni mwana wa Mau Mau. Ungikenda kuona mwana wa Mau Mau no umuragie nake one on one, face to face. Onake ndu no ake. Yes. Ithe etagwo ata kana oma ai etagwo ate etagwo ai general ruku yetu ni documented. Yes. Wega na nginya twina mbica na rugano rwa ma general andu aria mari na mbica wa kene atwire nuriku ambotige thatie kakane kakari muno ndagika imwe tu nikathirie atiriri twagwata nafasi ya korwo twina deputy president wa Kenya. Riu indiria nthakame iria yetirwe ni maethe metu yaciara matunda ma gutonya thiini wa nyomba igwitwa thingira weregi through Professor Kithure Kindiki ati riu nio twarika kwirwo ati tume thiini wa thirikari na ni one term na ni tukuona nguku iria ikunikirite itumbĩ rĩrĩa rĩngĩthandũka tukatetheka tugekarĩra gĩtĩ kĩu gĩa thingirwo eregi nĩ ngũkũ ĩgwetwo William Ruto. Rĩu atĩ yo nĩyo tũrerwo tũkũne ngũkũ tũkũne ngũkũ ĩgwetwo William Ruto ĩkunĩkĩrĩte itumbĩ rĩrĩa rĩkũthandũka nĩgetha tũikarĩre gĩtĩ kĩa thingirwo eregi tũtingĩtĩkĩra tu tũtirĩ aritu. Rĩu na tondũ mũndũ ũgwĩtwa Rigiji nĩ takwa akonvincire Mũgĩkũyũ ekare kando tukinauga atiriri okay ni sasa we Mũgĩkũyũ ikara kando ni twakwigua Rigiji niwenderua propaganda Rigiji na guoya thiĩi na Rigiji twi twi tayari kura cietu milioni 2 ni mbiganu tutakuria cia Mũgĩkũyũ ni mbiganu cia gukorwa Ruto ni wacoka na 2028 ni twambiria rugano rugendo rwa Kindiki gutuika rais wa Kenya. Okay, thank you very much. Tondu anatue ni tukwenda kumugaira twangiagia gikuyu ko nikio kiratugaira ona nyino mugaira ni tukwenda kugaa twikarite varia thiini wa thingirwo eregi tukikaa tukiuga giki ni kia Jeff tukiuga giki ni kia uria wingi ni kia uria wingi wi Murang'a ni kia uria wingi Murang'a tukiuga tuchuni ucio tunengere ucio. Okay, thank you very much. Ko twakorwo nituragaa Niko tũngĩcũkĩrwa. Aya. Korwo anyu mũkagaga hakuna kitu kama hiyo. Horera, horera, thaa 3 ĩtigarĩtie ndagĩka oro 6 tu tũrĩkĩrĩrie. Ũrũkũ arauga atĩ nĩ makuĩtwo wana ihinda iraya, rĩu nĩ ihinda nao maikare thĩ marothiĩ kũrĩa thingira wa iregi na harĩa monera kamweneni, na ithuĩ twambĩrĩria kũmera one term. Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea twina Dairy Meal, Maize Jam, Soen Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ, na ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet iyo ĩrĩ hau hanyu. Chagua Kenya unayoivunia, chagua Kenya unayoitaka. Mkenya mwenzangu, umefikisha umri wa miaka 18 na una kitambulisho au pasipoti halali ya Kenya. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC bado inaendelea na usajili wa wapiga kura na hauhitaji kusafiri mbali. Tembelea afisi yoyote ya IEBC ya eneo bunge au kituo chochote cha Huduma Center ama IEBC Customer Experience Center iliyopo Anniversary Towers, Nairobi. Usajili wa wapiga kura pia unaendelea katika maeneo yaliyokuwa na chaguzi ndogo au kesi kotini. Sehemu hizo ni maeneo bunge ya Mbeere North, Emurua Dikirr, Malava constituency na katika wadi za Poro na Endo. IEBC ni tume huru. Jiandikishe leo. Kura yako ndio Faulu future Bank yetu sote. Niyo bengi ĩrĩa ĩrakũhe ngombo na njoherera cia thĩ makĩria, ĩgagũteithia kwamũkĩra na gũtũma mbeca na ũgacebu mbeca ciaku handũ ikũgitĩrwo. Tũma SMS na kiugo faulu kũrĩ 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ, halitosis kana kũnunga kanua. Wa mbere, no ũhote gwĩthimaga kana nĩ ũranunga kanua na njĩra hihi ta rĩngĩ ya kũheherera mĩhũmũ yaku harĩ gĩcicio, ũcoke ningĩ ũnungĩre mĩrukĩ ĩyo nĩgetha wĩthime. Ningĩ ũtanakoma, tigĩrĩra nĩ wathambia magego maku wega nĩguo bacteria citigathũkangie magego maku mambĩrĩrie kũnungia kanua gaku. Ũndũ ũngĩ, thĩna wa nda kana GERD, ona kana ũhoro wĩgiĩ gases iria cikoragwo thĩinĩ wa nda ya mũndũ, ona ũgucia wa thigara nĩ gũcũngagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũnunga magego ona kana halitosis. Irio iria mũndũ araria ta rĩu garlic kana kitunguu saumu, ona indo cia cukari, ona kana gĩa ũhoro wĩgiĩ kĩndũ ta ginger, ona kana kũnyua njohi itakinyanĩirie ikĩro nĩ gũcũngagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ halitosis. Ningĩ nĩ wega kũnyuaga maĩ kaingĩ na kũmenyerera irio iria mũndũ araria. Menyera kũbucucia kanua gaku na maĩ ũtanakoma ona kana warĩkia kũrĩa irio nĩgetha bacteria itikeyũmbĩrĩre kanua icũngĩrĩrie halitosis kana kũnunga gwa kanua. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩgiragĩrĩria magego maku kwenjeka na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna mangĩ ma magego. Watua kũgũra ndawa ya magego, gũra Dabur Herbal Clove Toothpaste na ĩ nduka-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove, there is no cavity. Tagwo Rĩndĩ Wanja, Queen from Mlima. Ndĩragwĩta mweri 12 July ĩno, gwakorwo gwĩ Sunday, Thika Group Chania, ũke tũkũinĩre kuma thaa ya 7 cia mũthenya nginya che. Nawe wona kamũgũnda haha uge gaka nĩko ngwenda, ũtiga ambuka kamũgũnda gaka, ũka na ũke tene. Karibu sana. No kamũthia nĩko karũrũkagia mwatũ, ũka ũka ũka. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Twatigaria oro ndagĩka nini mũno nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ona kĩeha thutha wa andũ 3 a bamĩrĩ ĩmwe gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki mwena wa Kĩanjokoma kaunti-inĩ ya Embu. Arũmĩrĩri a mũng'ethanĩro gũthingata atongoria a ngwatanĩro metheme na mĩario ya kũmagayũkania, na KUPPET kwandĩkithia mateta thutha wa arutani ana kũhũrwo mbara nĩ arutwo mathukuru-inĩ ma thekondarĩ mwena wa Murang'a. Macio na mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa 3 rũcinĩ. Waziri, tuko na dakika chache sana, ndagĩka ici 3 kura ngwenda ũcokie ciũria ici na ndagĩka hihi 1 kana 2. Kura milioni 2 no ciringithanio na kura milioni 4, na Mount Kenya East no ĩhote gũkorwo ĩgĩthiĩ gĩthurano ĩ wika ĩtarĩ na Mount Kenya West. Rĩu Jeff nĩ aragũkwĩra atĩrĩrĩ, 2013 gĩkũũ kĩothe kĩathuraga mũndũ wĩtagwo Uhuru Kenyatta, na Uhuru Kenyatta macindanaga na Raila Odinga. Raila Odinga no agwatire less than 2% kura cia kĩrĩma cia Gĩkũũ, Meru, Embu, wa mũndũ wothe ũtũraga kũrĩa kĩrĩma kĩrĩa kura kĩrĩma. Lakini twathi gũtara kura cionthe, mũndũ ũgwĩtwo Raila acindwe nĩ Uhuru na kura 80,000. 1 2 3 80,000. Ĩndĩ gũtirĩ kura agwatĩte. Kumana na kirima kuni auga atiriri, gikuo ni kionania kina ni selfish, ni kionania kio no agisapotire mugikuo kio gicingi support mutharaka ugwitwa Deputy President William, Deputy President Kindiki. Ni turakira atiri sawa, mutiga support Kindiki, lakini tiga kuruma Kindiki, tiga kumuruma mukimwitaga Soprano, tiga kumuruma mukimwitaga Mr. Yesta, tiga kumuruma mukimwitaga Mr. Sijui Sofia. Ukigwa heshima ĩrĩa tũmũnengerete for more than 63 years, yeah? Mũtigaturume, lakini turauga atĩrĩrĩ, kura cienyu tũtigũciũria, mũtigũcienda, tũtigũcienda mũndũ arĩrĩ kura cia Meru, Embu, Chuka, Tharaka nĩ kura 2 milioni. Kura icio 2 milioni ciumĩte kĩrĩmarĩ nĩ mbeganu cia tũtũvoe kura Mount Kenya, mundu gwetwa Rift Valley, Mombasa, Western, Coast, Northeastern na kuria kwingi, na tutonye thiini wa thingi rwa eregi. Urambigua? Ndaigua. Kibaki 207 aĩ mũcinde nĩ Raila Odinga, na Kibaki athuritwe mboto nĩ kĩrĩma, lakini Raila aĩ na kura nyingĩ gũkĩra Kibaki. Kuria Raila arutaga kura ta kuthurwa nĩ kĩrĩma rĩ, na ndarathurwa nĩ party o yothe ya kĩrĩma rĩ, nĩkuo kĩndũ kĩrĩa karuta, nĩkuo tũkaruta kura. Already twĩna kura 2 milioni cia kĩrĩma. Ũguo nĩguo nĩauga, na nĩauga ũguo nginya thĩ kabisa. Nĩwaigua? Yes. Tondũ atĩrĩrĩ, mũtingĩtuonia matharau macio mũtuonetie tũmũsapotete mĩaka 60, tũtũrĩte tũmũsapotete mĩaka 60. Tũtirĩ gũtirĩ nĩ twanakorwo twĩna mwana wetũ wa kuma Mount Kenya East wĩ thĩinĩ wa presidency. Nyu mwanakorwo mwĩna Kibaki as a vice president, mwanakorwo mwĩna Karanja as a vice president, mwanakorwo mwĩna Rigiji as a deputy president, mwanakorwo mwĩna also deputy president wingi wauga Kenyatta na arigana ũrĩkũ, mwanakorwo mwĩna raisi. Yes. Mwanakorwo wanasaitũ nĩguo etagwa Kinuthia mũgĩkũ, mũkĩmũtua rĩtwa bu mũkĩmwĩra atĩ nĩ mũmacai ngwacĩ, you know. So so mwanakorwo mwĩna indo icio ingĩ ciothe, tuĩ nĩ tũragwatire twĩna mwaka ũmwe rĩu na nuthu deputy president ya Kindiki. Na rĩu twĩ na mwaka ũmwe na nuthu deputy president ya Kindiki, nĩ irumi irumanĩrĩrĩtwo wa mũthenya. Na inyuĩ mũkauga mũkũrĩhe na Tukauga irumi. atĩrĩrĩ, tukauga atĩrĩrĩ, nĩ sawasawa, nĩ mwatũruma. Na inyuĩ mũtũrume. Tũgahana mĩratina, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, kauga gatuno nĩ nyamũkanĩro, nĩ mwarega twamũkanĩrĩre tuĩ tũtũrĩte tũmũnengereretie kauga ĩndĩ ĩrĩa kauga gao mbarĩ yetu, nĩ mwarega kũnegena. Tugaga atĩrĩrĩ, kĩmbere gũtirĩ ũrĩthi ũtatucanagĩrwo. Ĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩte mũrĩthĩtie twaguo nĩ tũkũthiĩ kũrĩithia ng'ombe cia baba kana nĩcio mau, nĩ mwarega kũnegena. Baraba ĩngĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, kauga gature nyamũkanĩro, gũtirĩ ũrĩthi ũtatucanagĩrwo, na wakorwa ndeto icio ciothe mũtiregua, ta twĩke atĩrĩ athai, ta tũgahana mĩratina. Andũ mathiĩ kwao kwao. Ta tũgahana ndũĩ Mĩratina. Wa mũndũ athiĩ akaruge mbuva yake. Rĩu tuĩ twĩ tayarĩ kũruga mbuva yetu nĩgetha tũthiĩ tũnyue ũkĩ wetu tũreka. Na ngakwĩra atĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Jeff, na nĩngwenda mũgĩkũyũ wothe aigue e barĩa arĩ, gũtingĩbotagĩka atĩ mũrauga nĩ mwatũnengagĩra itĩ nene cia atĩ cia maminista, wana tuĩ twĩ tayarĩ kũtũnengera, kũmũnengera itĩ nene cia maminista. Kĩndĩ kĩa na aga raici niwe ndikenda gũkorwo nĩ minister, kumbigua? Yes. Nyiko ngarora ngiuga atiriri, nengera Jeff gĩtĩ gĩkĩ kĩa minister ũyũ nĩ wakuma Kiambu, nengera wingi wa Murang'a gĩtĩ kĩa minister, nengera wingi, nengera minister mengi. Ta rĩu atiriri, twĩna maminista megana makuma gĩkũ thĩinĩ wa thirikari ya Uhuru, I mean, ya Ruto kĩte mengi nĩ ũndũ ũmwe na maminista marĩa twĩna kuma Mount Kenya East. Twĩna maminista megana kuma Mount Kenya East? Merĩ. Maĩrĩ gĩthiguo. Yes. Wa mbari no maĩ ĩngĩ nĩ wega, twĩna ma PS megana kuma Mount Kenya East na ma PS marĩa me thĩinĩ wa Mount Kenya West. Tukathiĩ gũtara mbari na barabara, mbari na manji, mbari na thitima, mbari na sub counties, mbari na ma ministers na ma PSs, tũngĩthiĩ thĩinĩ wa ma CEOs na ma directors. Maria maumite kirima gikuri na maumite mbari ringi nikuo urenda kumira amiru matithomaga Mathomaga. Tutina ma professors Twina ma professor na ma doctors na ma engineers tigai gutukue uguo CS ni murara tukuo mbimbi muno sana reke tukinyie hau nitũrĩthiĩ na mbere ndereti ĩno tinarĩkia ni murara tukuo mbimbi thiĩ wega no ũgĩtiga marakara na gũgĩtũruma kana gũgĩtwarĩria ũru ũmenye ona ithuĩ tũrĩ agĩkũyũ nĩ tuonaga kĩrĩma twĩ harĩa Riginji twĩ harĩa Riginji arumanaga mũthenya ngoja ngoja twĩ harĩa harĩa Kangemi nĩ tuonaga Mount Kenya irumi iria Riginji aturumĩte rĩ cigana atĩa twĩ Mount Kenya twĩ harĩa Kangemi nĩ tuonaga Mount Kenya Riginji Thiĩ wega. akĩrũngama varia mũndũ ũgwĩtwa Njunja yes thank you. akĩruma Kindiki akiuga atĩ Kindiki Nĩguo. atĩ kĩ aracona William Tiga Ndwĩrĩ. tiga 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 ndugathiĩ hau thank you very much Mbuge ũrĩa augire. aca aca ndukauge thank you thank you very much tuma na CS Ruku minister wa public service na tũgũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ kĩrĩma na nĩ twakĩria mohoro na ndagĩka 4 pole sana kũrĩ timu mohoro no nĩ wega kũigua ũhoro ũcio na Ruku arauga arakarĩtio tondũ nĩ tũrahana ta tũrariganĩrwo Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe Mugeni motare 98 gaturumo kenda Inoro FM Inoro rũcinĩ Kĩeha thutha wa andũ atatũ a bamĩrĩ ĩmwe gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki kũrĩa mwena wa Kĩanjokoma kaunti-inĩ ya Embu. Arũmĩrĩri a mũng'ethanĩro marathingata atongoria arĩa marĩ rungu rwa iburi rĩu metheme na mĩario ĩngĩmagayũkania. Nakuo gĩthomo-inĩ KUPPET ĩrĩ kwandĩkithia mateta thutha wa arutania na kũhũrwo mbara ya mwĩrĩ nĩ arutwo mathukuru-inĩ ngũrani ma sekondarĩ kũrĩa mwena wa Murang'a. Twambĩrĩrie mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Mũhĩa wa Maina na tũrambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha. Gũkirĩte kĩeha itũũra-inĩ rĩa Mũrara kũrĩa mwena wa Kĩanjokoma kaunti-inĩ ya Embu thutha wa andũ atatũ a bamĩrĩ ĩmwe gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki. Arĩa morirwo nĩ mĩoyo yao nĩ atumia erĩ, ũmwe wa mĩaka 60 na ũngĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 50 na ningĩ mwanake ũrarĩ na wathe wa ũkũrũ wa mĩaka 20. Mũnini wa cibũ itũũra-inĩ rĩu rĩa Mũrara Mark Nyaga wa Karangi aroiga kĩhumo kĩa mwaki ũcio ũrĩa wambĩrĩirie thaa 8 cia ũtukũ wa kũroka gũkĩa ũmũthĩ gĩtirĩ kĩrakũrĩkana. Borithi nĩ marĩkĩtie gũkua matigari ma mĩĩrĩ ĩyo na kũmĩthamĩria mocarĩ-inĩ rĩrĩ ũtuĩria ũrathiĩ na mbere. Tukĩmũrĩka ũhoro ũngĩ rĩu nĩ atĩ Akenya nĩ matũgĩrĩtie ũhoreri na thayũ ũrĩa ũratindire ũhunjĩte icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri hĩndĩ ya kĩririkano kĩa mũthĩ wa Sabasaba kũrĩa gũtararĩ na mĩrũrũngano ta ũrĩa kũrerĩgĩrĩirwo. Kũrĩa mwena wa Moro taũni kaunti-inĩ ya Naikuru na kũrĩa hau kabere kũgũmagĩrwo nĩ nditimũrano cia mĩrũrũngano onjoria matinaguoyoha ĩndĩ maratindire mahingũrĩte mawĩra mao o ta mũtugo ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Joeli Kĩmani wa Njũgũna. Mĩrũrũngano ya 36 ya kĩririkano kĩa mũthĩ wa Sabasaba nĩ ĩratanyĩtwo gũtabanio icigo-inĩ citiganĩte cia bũrũri ĩndĩ maabitha a borithi maraikarĩte cemba na karĩa gothe karageragia kwĩyumĩria kũrũrũngana karahuragio tangi mahiũ na igeria rĩako gũthatio. Mwena wa Moro maũndũ matirarĩ ngũrani harĩa ũgitĩri ũraigĩtwo na gĩkĩro kĩnene maabitha a borithi ũnyitanĩri-inĩ na maabitha a rũhonge rwa GSU makĩhũra mĩriũngũ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mĩrũrũngano ya tabanio. Mũthenya mũgima taũni cia Moro na Elbagon gũtinatabanio mĩrũrũngano harĩa ahũri a biacara marahingũrĩte nduka ciao o ta mũtugo. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa ahũri a biacara kĩa Molo Business Community Linda Mali Joseph Jehia agĩtũgĩria ahũri a biacara oro ũndũ ũmwe na aikari a Moro nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtigĩra na kũhingũra mawĩra mao na gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao mũthenya. Nĩngwenda kũmacokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ira ũrĩa maũndũ marathire na mbere. Aikari a Moro na ahũri a biacara matiganĩte magĩtogĩria ũhoreri ũrĩa ũreyumĩririe mwena wa Moro kuona mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩ mĩhetũku gũtikoretwo na wagagu o wothe. Aikari na makĩria mbeũ njĩthĩ makĩũrio gũthiĩ na mbere na kũiga thayũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Peter, ndĩ mwendia wa iratũ na nĩ ngenete kũringana na ũhoreru ũrĩa ũkoretwo kuo mũthenya wa ira. Gũtirarĩ na mĩrũrũngano, koguo nĩ tũhotete kũhingũra mawĩra na tũgathũkũma. Rĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano andũ a biacara nĩ maromagĩra mũno, na tondũ to andũ a biacara nginya andũ nĩ tuge ona bũrũri nĩ ũrathiĩ hathara nene mũno, tondũ andũ a biacara makomĩra, mũndũ akorirwo nĩ mwana wake, na thirikari ona ndĩrĩ na tha na andũ. Tũige thayũ, tweterere ihinda rĩa gĩthurano na andũ mekerutĩra kuoya kura makahota gũthurana. Ndĩmere anake meterere mũthenya wa gĩthurano makahota kũ exercise democracy yao through gũthura mũtongoria ũrĩa mwega marenda. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Kim Jo. Tũthiĩ kũrĩa rĩu mwena wa gĩcũa-inĩ na ahunjia kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ mathingatĩte mũingĩ kũhĩmbĩria thayũ na ũrũmwe mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027. Moigĩte ona atongoria kĩũteti marĩ ona itemi rĩao rĩa gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere makĩhunjia ndũmĩrĩri ya thayũ na wendani matekũmenithania mũingĩ. Francis Madi niwe mwandĩki witũ kũrĩa Mombatha maĩ-inĩ. Atongoria aya arĩa marĩtie mwena wa Mombatha taũni nĩ mamenereirie nyanake iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo ũũru nĩ ateti gũtumũra ngũĩ mĩena ngũrani, makiuga he bata mũingĩ kũgĩa na mĩrũgamo mĩrũmu ya kwaga kũhũthĩrwo ũũru nĩ ateti. Na marĩtwa makwa njĩtagwo mũtungatĩri Betty Ngina kuma Mombatha. Mĩthako ĩyo ti mĩthako mĩega tondũ nĩ moĩ biũ biũ nĩ mĩthako. Kũrĩ arĩa mararĩhwo na kũrĩ arĩa marathũkia. Ngũmera matige maũndũ macio tondũ no marecokia thutha. Rĩu rĩrĩa meka maũndũ ta macio rĩ, mabunjanga nduka mathũkia rĩ, no marecokia thutha tondũ korwo rĩngĩ hena ũndũ waku ũrathiĩ na mbere rĩ, tũkũmera wega matige maũndũ macio, na tondũ maũndũ macio nĩ marathiĩ magacũngĩrĩria ikuũ rĩ, ti maũndũ mega ona hanini. Ũguo kũrĩ mũingĩ ngũmera onao matũrie thayũ, na thayũ nĩ ũgũtũma bũrũri witũ ũthiĩ na mbere na mũndũ aikare wega. Mathiĩte na mbere na kũmenereria arunao arĩa makoretwo magĩtĩkĩria atongoria kũhũra ũteti nyũmba-inĩ cia ihoero, makiuga ũndũ ũcio nĩ mũgarũ wa mĩtaratara ya makanitha na nyũmba cia ihoero. Nĩ ngwaria na atungatĩri ndĩmere wega tũtige kũhũrithia wĩra wa Ngai. Ngai witũ agĩtwĩta nĩ atwĩtĩte akĩmenyaga nĩ kũrĩ ũteti. Kĩgongona nĩ kũndũ gũtheru, kũbatiĩ gũikara gwĩ gũtheru. Ndingĩmoria wega, ti ũũru kwaria na ateti, no nĩ ingĩmehoya atĩrĩrĩ, mareke mathome, wona mathoma rĩ, no maigĩre mĩcemanio hau nja, meherie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ kĩgongona kĩa Ngai rĩ, nĩ kĩgongona gĩtheru na nĩ gĩkwenda Ngai mũtheru. Ngai nake igũrũ rĩ, nĩ arĩtũrathimaga. Ithuĩ ta atongoria a kanitha tũnyitane guoko, tũgerie kwaria na andũ nĩgetha andũ mahorahorie ũhoro wa siasa. Tũgĩe na thayũ, tũtige kũiganĩrĩra kana gũcogothana kana kwaria ciugo itagĩrĩire. Mũndũ wothe mũtongoria nĩ abatiĩ gũkorwo mũhiano mwega, tuonie arĩa me thutha witũ atĩ no tũikare na thayũ, tũtekũhũrana, tũtegũthũkania indo, no tũcokanĩrĩre. Maũndũ ma ũteti nĩ mokaga magathira na thayũ ũtũre, tondũ bũrũri-inĩ witũ ithuothe na tũkũikara tũrĩ ithuothe. Ndahoya atongoria aitũ maikare na thayũ. Andũ-inĩ a Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũthiĩ ũteti-inĩ na arũmĩrĩri a mũng'ethanĩro matũũra-inĩ nĩ maroria atongoria arĩa marĩ rungu rwa iburi rĩu rĩmwe gwĩthema na mĩario ĩngĩtuthũra nyamũkano gatagatĩ-inĩ kao. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrũmĩrĩire mĩario ya atongoria acio a ciama ngũrani gũkorwo makĩahũkana igũrũ rĩa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire makĩria kwanĩrĩra mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president mwaka ũkĩte, na ũrĩa ũkang'ethanĩra irebe-inĩ na mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ Ruto agĩtetera gĩturwa gĩake. Johnson Mũrĩithi nĩ arahinyia ũhoro ũyũ arĩ Kĩrĩnyaga. Maugire marekererio mbere magĩtũgũithia MP, magĩtũgũithia MCA, koguo na rĩu arenda tũgwe kĩrĩa kĩnene. Kũrarĩ mũthithino wa kiumia rĩrĩa Justin Bidani Mũturi arakorirwo akĩũria mũng'ethanĩro ũtige guoya na ũkorwo ũkĩruta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũthamaki mwaka-inĩ wa 2027 rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩtigarĩtie makĩria mwaka ũmwe. We don't have a candidate. Ati kwa sababu tunaogopa ati tukitaja ati iko kitu William Ruto atamfanyia. Why are we being cowards? Oh, ati we are playing some cards very close to our chest. Which chest? Hii ni siasa. Kũrũmĩrĩra mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DP, arũmĩrĩri ao nĩmaratigirwo makĩthũa ciongo makĩũria kana kũrĩ ona ũrũmwe. Nĩ tũrona ta hena gathĩna keho na twĩre atongoria arĩa matũtongoretie mũikara mũkĩmenyaga ciathu wa ndongoria itikinyagĩra nyeki, mũkamia kama nĩ atigagĩria njaũ. Gũkũ angĩ makĩonekana gũkorwo makĩmũnyita mbaru. Tondũ rĩu kuga mebanganagire na gũkũ igũrũ na kũrĩa igũrũ ĩ, ona ithuĩ nĩmegũkorwo magĩtũtukania. Ndũĩ mwena ũrĩa ũngĩ tiguo wĩna kura, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna kura. Nguga nĩ ndĩra itua rĩa Mũturi. Kwangi makionekana gukorwo makiregana nake makiuga ni akorirwo akigwithia mung'ethaniro riria kwari na githurano kia Mbeere North. Ni ndingiuga andu mebe time mabange mikakati yao wega makianirira makanirira undu tukabota kumove nginya muico tuke tuingate mundu tondu ni tuwi nu turenda kuingata. Riu aruga andu matige guoya no na guoya twamutigeire kuria agicindwo riu kuga tuni mu presidential candidate wa opposition tene ni gutwendia gutibindi thiba ingitikirira kanaro kanaro kagirwo gwitikirira thiba Gachagua atebo muriithi gutire opposition atigage kurumirira Kalonzo ni athi akendia as a presidential candidate akone arenda baada muico tukabeo presidential candidate uyu umwe. Thĩinĩ wa kiumia mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Wangari wa Karua nĩarakorirwo akĩũria mũng'ethanĩro ũtigakorwo ũgĩthiĩ na ihenya ũtigakorwo ũgĩcokera mabĩtia marĩa wakorirwo ũgĩka mwaka-inĩ wa 2022 ũndũ ũrĩa akorirwo ũgĩcokerwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua. Twathiĩ benya rĩu tũrathi kwĩ mũndũ ũkũthi atũbĩtithie rĩa kegana rĩa kerĩ nĩ tũthikanĩrĩrie nĩguo tũtikabĩtie. Spidi kubwa unawacha watu wote nyuma, hiyo haitatufikisha. Sisi tutakuwa na one candidate wa kupigana na Kasongo. And I want to ask for patience. Msikuwe na haraka. Uchaguzi iko mbali. Mwai Kibaki alitangazwa kuwa single presidential candidate. Uchaguzi ukibaki mwezi 2 na siku 13. Ngiriboteri Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho mũno Johnson Mũrĩithi. Na tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũteti nĩ atĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Roysambu Nairobi nĩ manyitanĩte na makandĩkithia kĩama gĩa kĩũteti mwerekera-inĩ wa ithurano nene iria rĩu itigarĩtie mwaka na mweri mũgima itabanio. Matongoretio nĩ James Munene wa Thuku moigĩte marandĩkithirie kĩama kĩa The National Forum Party kumana na ũingĩ wao gũkorwo magĩtiganĩrio nja nĩ ciama nene. Na tore rĩu Jathani Kamau aratarĩria ayuthi acio no marorie mũingĩ kwaga gũkuo nĩ huho cia ciama. Rĩrĩ ateti mathiĩte na mbere kwĩbanga nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte na kĩrĩa gĩtigĩtie mĩeri 13 gĩtabanio, mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo gwĩthema gũkuo nĩ rũhuho rwa ngumo ya ciama. Rĩtana rĩrĩkĩtio nĩ atongoria na mbeũ njĩthĩ kuma Roysambu gũkũ Nairobi magĩtongorio nĩ James Munene Thuku. Kĩama kĩambĩrĩria kuma kũrĩ andũ haha Roysambu, haha Zimmerman. Andũ aingĩ maugaga ciama ciambagĩrĩrio nĩ itonga. Niĩ nĩngwenda gwĩkĩra ũhoro ũcio, njuge ũhoro ũcio ti wa ma. Ciama ciambagĩrĩrio nĩ andũ arĩa mendete bũrũri wao. Tũtingĩcenjia matũra maitũ angĩkorwo tũgũthiĩ kũina rwĩmbo rwa one term na two term na tũtirĩ handũ twĩhocetie, tũkairwo nĩ hustler versus dynasty, na marĩkia gĩthurano makageithania. Maũgũte nĩ kuonekanĩte atongoria a kĩũteti makoretwo magĩkĩrĩra mũno gũtĩa uge wa ciama iria marũgamia nacio, no ti ũrĩa mũingĩ ũrauga kana ũrenda. Tiga kũrora ciama, tũrore mũndũ na kĩoneki kĩrĩa nakĩo na maũndũ ũrĩa angĩkĩra andũ. Ona 2022 twaugire nĩ thuti kuma igũrũ nginya thĩ, ũmũthĩ tũrarĩra kũrĩ ona thuti. Njoroge wauga mĩte maka make sure ithuĩ tũrĩ athĩni, maka make sure gũtirĩ atĩ nginya ciringi ĩraingĩra mũhuko waku, nĩgetha rĩrĩa wathiĩ wakora mwanake harĩa atarĩ ciringi ona ĩmwe ũkamwĩra ĩhĩ niĩ nĩ ngũkũhe 200 thiĩ ũgakirĩti kiosk kana ũthiĩ ũgeke kana ũthiĩ ũgeke, ũkaririkanaga mũndũ ũcio ũraikĩria ihiga nĩ mũrũ wa nyũkwa kana nĩ mũrũ wa maitũguo. Marĩtie ũũ marĩ mwena wa Zimmerman thutha wa kwamũkĩra marũa ma kwandĩkithia kĩama kĩerũ kĩa National Forum Party. Ya National Forum Party kusi ni chama ya vijana, chama tumeuda sisi kama youth. Hata sio tunaambia vijana wakuja pamoja, tuache kukuanga dependent kwa hao wakubwa, hata sisi tukue na sauti yetu. Hata tukitokea kwa barabara hiyo haitatusaidia, lakini tukiwa chama yetu hata hao wakubwa watakuwa wanaturespect. Ithuĩ gũkũ gwitũ NFP rĩ, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa tũramba kũrora ti mbeca iria we wĩnacio, nĩ ũrĩa ũngĩkĩra mũingĩ ndakamake ũrĩa hana. Ũguo nĩgetha tũcenjie mwĩcirĩrie witũ, tũtikarore ũhoro wa ciama, tũrore ũhoro wa mũndũ kĩũmbe. Tũtikae kwĩnyitithania na andũ arĩa mathiĩte kũgũra matigiti marĩa manene metereire gũtangathwo nĩgetha moke matũrehere mbeca. Nĩ mbeca tũrabatara kana nĩ maendeleo? Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũgũtirihĩra gĩthomo-inĩ na ngwatanĩro ya gũtetera arutani a mathukuru ma secondary KUPPET rĩu nĩ yandĩkithĩtie mateta mao kũrĩ ministry ya gĩthomo kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia arutwo gũkorwo makĩhũra arutani ao bara mathukuru-inĩ ma secondary kũrĩa mwena wa Murang'a. Na kwa ihinda rĩa mweri ũmwe tu arutani a makinyana nĩ makoretwo makĩhũrwo bara, ona gũtuĩka ciĩko ici irerĩkana hĩndĩ ĩrĩa arutwo makorwo magĩikio ngono matikoretwo makĩoerwo makinya mararingana na watho. Victor Kinuthia agĩtũtirihĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe tu, arutani ana thukuru itiganĩte cia cekondarĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩo matũngĩtio mbara njeke ta uthi nĩ arutwo arĩa mathomithagia. Kĩama gĩa gũtetera arutani nĩkĩo KUPPET kiugĩte aya no arĩa tu meyumĩrĩtie na kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ cia borithi kũrĩa makũmithĩtie ciĩko ici na kũũria arutani angĩ arĩa mangĩkorwo makĩgerera ũndũ ta ũyũ kwaga gũkira. Kũringana na mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩkĩ Thomas Kimani, ciĩko imwe nĩ ithuthurĩtio na igatwarwo igoti-inĩ. Thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Maragwa Ridge, mũrutani ũmwe erĩga gũtharĩkĩrwo nĩ mũciari na mwarĩ, na erĩ makinyio igoti-inĩ matuĩrĩirwo faini ya o mũndũ 3,000. If in any case mwalimu amekuwa assaulted just like this small hivi, the students are getting away with this. The Ministry of Education is silent, dead as a dodo. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Njora, arutwo magĩka kĩgeranio thimũ yarĩ na mũrutwo ekĩrĩra na athiĩ gũtunywo akĩarũka mũrutani ũcio. Mũrutwo ũyũ ndatigĩire hau, arekũĩrwo gũbanga njama na arutwo arĩa angĩ na kwĩhĩta kwanũra mũrutani ũyũ kũrĩa aratũire umagarĩtio nĩ arutani arunake akĩinũka. Nakuo thukuru-inĩ wa Kĩbigithũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara, mũrutani ũmwe arahonia nguraro cia ritho rĩmwe thutha wa kuonio kanyoni wa ng'ethe nĩ mũrutwo ũrakinyire thukuru emũcerere na araheo ihera rĩa gũthambia kĩrathi. There is a physical mark and he has even procured a P3. So that case will also be determined by the board of management of that school, and disciplinary action will be taken against the student. Nĩ ciĩko ikũmithĩtio na njĩra nene nĩ abithaa wa gĩthomo Philip Wambua ũrĩa ũcikuruhanĩtie na ũreri mũũru wa ciana hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kũrĩ arutwo. This issue of students assaulting and insulting teachers should desist once and for all. So parents need to up their game and ensure that they discipline their students. Mamwe ma mendekithia ma rũhonge rwa KUPPET kũrĩ arutwo arĩa manyitwo na mahĩtia ta maya nĩo kũgirio gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE, kwaga gwĩtĩkĩrio gũthamĩra thukuru ĩngĩ na gũtuĩrwo kĩoho kĩnene kana baini nditũ. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mahiũ maku rĩu nĩ marakũhe umithio na faida kwa ũingĩ wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Ũma nĩ atĩ cithondeketwo na indo ciĩna mũtukanio wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu nĩ ironeka Agrovet yo ĩrĩ hau hanyu. Niĩ njĩtagwo Wahome wa Maingĩ aka Mingi Mingi. Ndoka gũgwĩtĩra rumo nene gũkũ gwĩtagwo Thika Chania Grove. Mwendwa wakwa we ngwendete na ndũgoguo ndĩ mũtĩ igũrũ mũtigatũmendere. Mũkahĩndĩ ĩyo nĩrĩo tũkarĩrania na tũtheke maũndũ mangĩ nĩ personal twaririe. Wĩ mũrĩmi, mũhũri wa biacara ya ũkui ona kana biacara ya mũthemba ũngĩ o wothe, rĩu we nĩwe tũrenda tũtirithanie nawe o nginyagia biacara yaku ĩkinye harĩa wendaga. Tũma SMS na kiugo faulu kũrĩ 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Makerumo Kenya Uhuru, rũĩ rwa Ewaso Nyiro, rũrigi rwa nyamũ rwa Olpajeta, werũ wa mũthanga wa Doldol, Narua Kĩnamba, Thobiri, Rumuruti, irĩma cia Oldaiga o nginya Nanyuki. Gũkũ guothe nĩ Laikipia County. Moigaga one people, one county, one destiny. No guothe wathikĩrĩria no ngemi cia Inooro FM. Inooro. Nice Choice Animal Feeds ririkana rĩu tũkwendagĩria mũtu wĩhotanĩire wa Nice Extra Premium na mũcere wĩhotanĩire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Indo citũ ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagĩra. Oh, ino atĩire njeri gaitũ njeri gaitũ na rĩa wakagurũkĩtie. Njĩtagwo Peter Kĩgia wa Esther. Ndĩragwĩtĩra ngogoyo nene mũno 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 ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ Thika Chania Groove mweri 12 Saturday. Tũgakorwo na Wahome, tũgakorwo na Kamando wa Kĩoi na niĩ na Rĩndũ wa Nja. Gũkũ mĩgũnda ũmenye nĩ ngogoyo ngogoyo. Inagene tiotaga cau Ũrĩa gakenaga rĩrĩa karĩkia kuonga karuga gakoete mũting'o igũrũ kaiyũrĩrĩirwo nĩ oni mĩago na ikeno ĩna wethe nyenjere gũtũ nĩ maĩhũgagia mwene arĩ cinjeri karĩkia kũnjĩtĩkĩra gĩkonia maũndũ na mũtaratara akĩmenyera na gagĩtuĩka mwarimũ nĩ wega ngima ya gaticaga nĩ maiguanire kamĩthongago na no wĩire nĩ keki gatiteng'ũraga ĩtanungĩte kũhĩa ageni meriragĩria kũrĩa ĩrĩkaũ ĩtarĩ kĩndũ cabaci gakandaga ingĩ kĩrorerwa ciarĩkia kũhĩa no kwĩũnũra ta nyoka nĩ njororo itithecekaga na ũma gaceri thengio nĩ kũmenya ũrugi narua thengio sana gaceri nĩ kaigire gacuri kando akĩng'eng'ana na nyũngũ makĩiguana ta irio cia nyeni gakimaga igakimĩka enyũra kĩenyũ nĩ akuĩ wĩrĩ ndwara ndũkauge ũcũrũ gakiaga ũigananĩirie ti mũndũ ekuna watua kũmatoka rega iria narĩo gaceri ge guoko kwega agagatĩtio kundaga ngaĩ igokĩra ndũkauge gaceri nĩ kamenyire kũhũra nguo ta cia waitie na gĩata mwanga mũnũre bathi nayo karutaga mũkũnjo kali no wĩcirie ndathondekanĩirio na nguo. Twathiĩte icera kagenyo twĩna gaceri atĩ twetĩtwo nĩ mũkuria wa mũturi tũtue kwarĩria andũ no gakinyire ihiga andũ mambararagwo nĩgetha makone a nĩ kega njarũmi yako nĩyo yoragaga andũ aingĩ tondũ gatheka othe makeng'aũrĩra mĩkwekwe na ngemi ciarĩraga ta igũtha anake mendaga o ndĩmonie mwarĩ wa nyina merie twatua kũinũka tũimagaririo nĩ andũ othe athuri atumia ciana nake kinya airĩtu kagenyo yothe gũtirĩ ũmwe watigĩtwo kũu nĩ kwega gũtirĩ ũngĩciria kũiya kũu nĩ kwega gũtirĩ ũngĩciria kũiya no ũraigua Toni ĩwa Njewa Naivasha Ithiria wa Mashu ĩwa werũ wa Fishers Aburu matemo ndakariganĩre ĩni ũraigua mũturi wa mwarimũ Njeho mũturi nĩ wega ũraigua mwanĩki ithia ndegwa haya. Tumwĩtaga Mbũrũ wa Wanja rwĩmbo rwake rwĩtagwo Gaceri Kega. Gaceri nĩ kega na rwatũkinyĩria wega thaa 3 na ndagĩka 28. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Barabara ciothe cierekeire kũrĩa mwena wa Thika. Thika Thika nĩkuo tũthiĩte moja kwa moja thĩinĩ wa Thika Groove Chania Ngogoyo Experience Finsco Africa. Kendera mwago kuma kũrĩ mũini ti Peter Kigia wa Esther. Peter Kigia wa Esther ndarĩ wika nĩ umagarĩtio nĩ aini angĩ arĩa magakorwo menao mũthenya ũcio wa kana mũthenya wa Sunday Moja kwa moja magakorwo makinyitanĩra na Peter Kigia, kamanda wa Kioi, Wahame wa Maingĩ, Lady Wanja na Mũcaimo wa Njeri. Ũkatũkenerere ũndũire witũ tũkĩinaga nyĩmbo cia ngogoyo o rĩrĩa ũracera kũrĩa Thika Groove Chania. Ĩno nĩ tabarĩra ya mwanya ya Buroti Radio kuo ndagĩka 2 kuma Blue Post kũrĩa Thika Gatanga Road. Ngamba wone buroti ici iria cithondeketwo wega kana ikoretwo itinĩtio wega igekĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo itoka. To ũguo tu, nĩ kũhande mĩtĩ, nĩ kũndũ kwega ũngĩcagũra gwa gũikara kana ũgũre nĩgetha weterere igakorwo ikĩ kana igakorwo cikĩongongerera mbeca. Mũthikĩrĩria, Thika Groove Chania Ngogoyo Experience ũkĩreherwo nĩ Finsco Africa, Peter Kigia, kamanda wa Kĩu hamwe wa Maingĩ, Lady Wanja, Mũcaimo wa Njeri, tũgĩkenerera Kikuyu culture, tũkĩroragĩra ũthaka wa Thika Groove Chania Development. Na mũthikĩrĩria, no twende woe thimũ ici 0709 677 377, 0709 677 377. Mũthikĩrĩria, kinya tene wĩrorere tabarĩra ici o ũgĩthikagĩrĩria ngogoyo ya nyĩmbo cia tene. Na by the way, tũgakorwo tũgĩ stream ngogoyo live kuma gũkũ Communication Center nginya kũrĩa gũgwĩtwo Thika Groove Chania, na nĩkĩo twakwĩra Thika Groove Chania Ngogoyo Experience ũkĩreherwo nĩ Finsco Africa. Nĩ ũgekinyia tene 0709 677 377. Gũkũ nĩ Thika, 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 maũndũ nĩ mega. Nake mũndũ ũrenda gũkorwo akĩmenya ũrĩa mbeca ciake ingĩikara, transaction ũrabatara cash. Cash nĩ kuga transaction ya mbeca gũkorwo ikĩingĩra ikiumaga, ikĩingĩra ikiumaga. To ũguo tu, harĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo loans, ũrakomberwo biacara kana rũni rwa biacara, ningĩ ũgakorwo ũkĩhonokia mbeca. Gũkũ nĩ kũndũ gũgwĩtwo Faulu Bank. Faulu Bank nĩ makũhete mweke, mũthikĩrĩria, wa gũkorwo ũgĩtwarithia biacara yaku ikinya ikinya rĩu rĩngĩ. Ikinya rĩ ihũthũ mũno, mũthikĩrĩria, ũgũbatara o gwĩka atĩa? Kwaria na Faulu. Andĩka kiugo Faulu kũrĩ namba 22506. Nĩ ũkwenda gũkorwo ũgĩkũra na njĩra njega thĩinĩ wa biacara yaku, nĩ wethana na Faulu Bank. Faulu Bank nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra ĩrĩa njega, manyitanĩre hamwe nawe ikinya gwa ikinya. Faulu Bank, kana nĩ mũhũri wa biacara, kana wĩna biacara nini, kana wĩ mũrĩmi, kana nĩ gũkuo, kana ũkoragwo thĩinĩ wa biacara ya ũkui, Faulu Bank makũrũmbũĩtie na njĩra njega. Nĩkĩo tũrauga tufaulu pamoja, na gũkũ nĩ gwa Faulu Bank, magakũrũmbũiya na njĩra ĩrĩa njega we mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Na nĩ rũcinĩ rũu rwega tugaga atĩ maũndũ ma kũrĩkia kana ũkũrĩkia kũhingũra biacara, to biacara ũkũhingũra biacara no mĩrute wega ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu ikinya nĩ rĩu, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũririkania atĩ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega. Harĩ rũmbo ngwethaga haha rwa ndetio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Phyllis. Rwĩmbo rũu nĩ gũkũhũrĩra o rĩu. Mũthuri ũyũ kũrĩ hĩndĩ kinyaga ĩ mũndũ agakorwo nĩ thĩna atoya kwanjĩrĩria kũ, akaiga mwĩhoko kũrĩ andũ, agakora ĩ gũtirĩ ũngĩmũteithia, akamba kwĩhoka Ngai. Na ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ, ngiuga ndĩhoke Ngai, tondũ ona korwo ndehoka andũ matihota ĩ kũninĩra thĩna wakwa, akamba kwĩhoka Ngai. Ngai witũ ndahana mũndũ, nĩarĩ hinya ĩ atiagĩra andũ maũthĩ, wamũita nĩaiguaga, na rĩahoe wakaga gũcokia nĩ mũtugi ĩ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte Ngai nĩamaroraga. Na ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ, ngiuga ndĩhoke Ngai, tondũ ona korwo ndehoka andũ matihota ĩ kũninĩra thĩna wakwa, kaba kwĩhoka Ngai. Ona rĩrĩa we wĩna thĩna enda Ngai ũcio nowe mwĩhoko waku, amwĩta nĩaiguaga, na Ndarĩ hĩndĩ agagũconora mũheani mũtũhingũrĩri mĩrango Jehova mũheani. Na ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matihota kũninĩra thĩna wakwa kaba kwĩhoka Ngai. Ngoro yakwa arahũka goca Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega we agwĩkĩire. Mũgarũrania wa maũndũ nĩarĩ hinya na ndarũranĩirie kĩrĩro agagĩtua gĩkeno. Na ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matihota kũninĩra thĩna wakwa kaba kwĩhoka Ngai. Na ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matihota kũninĩra thĩna wakwa kaba kwĩhoka Ngai. Na ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matihota kũninĩra thĩna wakwa kaba kwĩhoka Ngai. Etagwo Bishofu Mwangi Zakayo na rwĩmbo rwatũkinyĩria wega thaa 3 na ndagĩka 35. Jeremiah Kimani nĩ egũkorwo agĩũka. Nĩ ũkwenda kũigithia mbeca ciaku nĩgetha mũico wa mweri ũkona kana mũico wa mwaka ũkona kĩrĩa wĩigithĩtie. Savings ciaku nĩ ũkwenda gũkorwo wĩna mũruna waku ũgũgũkinyũkithia ikinya gwa ikinya. Nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩamũkĩra ngombo cia biacara kana business loans. Nĩ ũkwenda gũkorwo ũgĩka transactions cia kũrĩha distributors oro ũndũ ũmwe na suppliers. Mũthikĩrĩria, bengi ya Faulu Bank nĩ yũĩkaine mũno gũkorwo ĩkĩheana ngombo na rĩu nĩ ĩtuĩkĩte bengi kũna ĩgĩtungatĩra ahũri a biacara na ĩramatungatĩra kũmahe ngombo, ĩkamatungatĩra gũkorwo makĩrĩ na savings na ĩkamatungatĩra maũndũ megiĩ transactions. Bengi ĩno ya Faulu Bank nĩ ĩnyitagĩrĩra ahũri a biacara arĩa twĩtaga anini, arĩa anene, arĩa marĩhaga, arĩa mendaga gũkorwo makĩdistribute, arĩa marĩhaga suppliers. Wenda maũndũ maya mothe makorwo makĩhanĩka, bengi nĩ ya Faulu Bank. Kwaria na Faulu Bank no twandĩkĩre SMS kũhĩtũkĩra 22989. Ningĩ no ũmatũmĩre SMS kũhĩtũkĩra kwandĩka kiugo Faulu ũtũme kũrĩ 22506. Weciria mũruna waku wa hakuhĩ nĩgetha mũkorwo mũgĩkũra hamwe, wĩcirie Faulu Bank. Faulu nĩ makũhete mweke ũcio wa gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Faulu Bank nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega. Reke tũnyitanĩre na JK Jeremiah Kimani nake tũthomere mathako tũmenye cia World Cup irathiĩ atĩa. JK Jeremiah Kimani, karibu sana. Nĩ tuba wa mathako. Thengiũ mũno Jeff Kuria, na nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũthi 1-2-1 o nginya iharo-inĩ citũ rita rĩrĩa tũtikwamba kũrora cia World Cup, no ĩndĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri thĩinĩ wa mathako mwanya mwanya, ciana cia atumia igĩthiĩ na mbere kwĩyanga ũndũ ũmwe na gwĩting'ũria iharo-inĩ mwanya mwanya. Na karibu thirikari cia matũra nĩ ciũrĩtio nĩ kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ KFKF itige gũkorwo ikĩrekereria iheo cia mũthako ũcio nĩgetha itige kũrĩra thĩ ta mĩrĩo ya ngĩa, na handũ-inĩ ha ũguo mathondeke mũtaratara mwega wa gũcikũria kũrĩa kĩama kĩu kiugĩte nĩ kĩrĩ mateithagĩrĩria mũno makĩria harĩ kũramata iheo ici. Mũtongoria wa kĩama kĩu Hussein Mohamed augĩte nĩ ihinda kĩama kĩu kĩnyitanĩre na thirikari cia matũra iria igũkorwo na wendi mwega wa gũkorwo marĩ na athaki kuma icagi-inĩ. We need, as FKF, together with the county governments, to build on the software, and that is the leagues and competitions that we intend to work on together to ensure that we commercialize football in a sustainable manner so that we can create jobs, employment opportunities, and an ecosystem that will benefit thousands of our youth within this sport. Na tũgĩthiĩ mũthako-inĩ wa tenethi, mũthaki kuma bũrũri wa Kenya Angela Okutoi mena mũrunawe Rasheda McAdoo nĩ marambĩrĩirie na mũrumo mũnene mũno makĩria magĩtetera gĩkombe kĩa ITF W100 mũciĩ-inĩ wa Asseche bũrũri-inĩ wa Jerumani, thutha wa kũrumia Anastasia Finman wa Ukraine marĩ na ngwatanĩro na Anastasia Subereiva na seti cia 6-3, 5-7 na 10-8. Angela na mũrunawe marahũthĩrire ndagĩka 44 kũhotana na kũgata tigiti wa ikinya rĩa faino ya quarter final rĩa mbĩtĩka icio. Angela Okutoi ica-inĩ ikuhĩ aratuĩkire mũthaki wa kũrĩhwo thutha wa gũtiga gũthakagĩra mathukuru ma university ma bũrũri wa Amerika na arathamĩra bũrũri-inĩ wa Ngeretha mũciĩ-inĩ wa London kũrĩa augĩte rĩu nĩkuo arĩthakaga mũbira wa kũrĩhwo. Nake ũrĩa warĩ manager wa kĩrabu kĩa Real Madrid Alvaro Arbeloa niwe manager mwerũ wa kĩrabu kĩa Fulham kĩa bũrũri wa Ngeretha. Arbeloa wa mĩaka 43 ũrĩa wathakĩire timu ya Spain makĩhota gĩkombe kĩa World Cup ya mwaka wa 2010 bũrũri-inĩ wa South Africa aracainire kandarathi ya mĩaka 3 na kĩrabu gĩkĩ gĩa Tottenham thutha wa gũkorwo na Real Madrid na akĩmateithia kũhota Champions League maita merĩ atanacoka kweherera arĩkia kũihũria ithenya rĩa Xabi Alonso mweri-inĩ wa Januari mwaka ũyũ. Anathakĩra timu ya Liverpool gũcoka bũrũri-inĩ wa Ngeretha ti kũgeni nake nĩrokorwo nĩathakĩire kĩrabu gĩkĩ na arathire kũihũria ithenya rĩa Marco Silva ũrĩa weheririe kĩmera kĩu kĩngĩ kĩrathirire thutha wa gũkorwo agĩtongoria timu ĩno ya Tottenham Hotspur ĩkĩrĩkia namba 11 thĩinĩ wa mũrũgamo wa ligi ya Ngeretha, na rĩu kwa ihinda-inĩ rĩrĩ athiĩte ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Portugal kũrĩa arĩ na kĩrabu kĩa Benfica. Na maũndũ iharo-inĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Maũndũ mothe mega na moru makoraga andũ othe ũndũ ũmwe, mũndũ mũthĩni na mũndũ mũtongu, mũndũ mwĩhia ona mũthingu, no gũkena nĩ ũrĩa o wĩgwatĩire Kristo wa Ngai ngoro-inĩ yake, mathĩna moka ona mĩtangĩko, Kristo wa Ngai no arĩmũteithagia. Nĩndĩgwatĩire Kristo ngoro-inĩ, ndĩna Jesũ niĩ ndĩmũtoria, mathĩna moka ona mĩtangĩko, Kristo wa Ngai no arĩndeithagia. Rĩrĩa Hagai arĩ werũ-inĩ, mwana kĩrĩra nĩarenda maĩ, Hagai ndarĩ na maĩ akuĩte, Ngai agĩtuthũra gĩthima werũ-inĩ, Hagai ndarĩ na mwĩhoko kũngĩ. Ũcio tũmwĩtaga Sammy Boy. By the way, Sammy Boy atũraga o kũrĩa mwena wa Naivasha. Nĩ erĩgĩte kuohwo kũu, na reke twambe tũthiĩ rĩu kũrĩa Olkalou tũnyitanĩre na Cecily Kariuki. Mheshimiwa, ndũkĩrĩ o mwega? Ndĩ mwega biũ biũ Jeff. Kwerwo atĩa kwanyu Nyandarua nĩ kwega? Nĩ kũndũ kwega tũrĩ arathime. Ĩĩ, Heho na riũa. gũkũ nĩ kwega oro nakuo. Thank you. Rĩu kũragĩthiĩ atĩa na tũraigua no maendeleo marakĩmũkinyĩra kũrĩa, nĩ mũreheirwo gas, nĩ mũreheirwo boat, nĩ mũreheirwo maũndũ maingĩ mothe mega. Kũrathiĩ atĩa rĩu? Indo nĩ ciũkĩte mũno mũno Jeff, ũndũ tũtarĩ tuona kuma niĩ rĩrĩa ndatũkire mũikari wa Nyandarua. Ehe. Na nĩ mĩaka mĩingĩ. Ĩĩ. Nĩ tuonete maũndũ ma magegania. Ehe. Na maũndũ tũtakĩrĩ tuona. Ĩĩ. Maĩ nĩ ũkũririkana ndakĩrĩ minister wa maĩ. Yes. Nĩ ndakorirwo ndĩna project nyingĩ mũno cia maĩ ndemu. Na ndemu icio o ũrĩa ndehirire obici cikoretwo cikirĩte to. Ehe. No rĩu thutha wa mĩaka hakuhĩ 5 Ĩĩ. tũkaririkana nĩ tũrĩ ndemu na andũ matikĩrĩ makinyĩrio maĩ mĩciĩ-inĩ ũguo, tũkona mĩberethi, tũkona nginya thamaki tũkĩreherwo, tũkareherwo tũtarũ. Tũkareherwo maũndũ ma magegania mũno makĩria, na kũrĩa maĩ matarĩ makinyĩria andũ, tũkona rĩu mĩrandi, andũ me busy mũno, mĩrandi waikũrũka kũrĩa rũriĩ Gĩthũngũri, ndemu ya Gĩthũngũri, wambata gwa Kĩongo, ndemu ya gwa Kĩongo, waikũrũka Rũtara, itũra rĩa Kanjuĩrĩ, ũgakora ndamu ya Rũtara nayo. Rĩu tũrari rĩu twĩna ageni aingĩ mũno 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 mokĩte na mũndũ na shughuli ciake, itingĩ cia kĩndũ gĩgwĩtwo thitima, gesi, mĩtũngi ya gasi ũrauga, irio cia kũrĩa, mĩrĩngĩti, iratũ, maũndũ matarĩ mũno mamwe na nĩ maibu mũno ĩ. Tũtira maindi ma maendeleo tondũ okũndirĩ marakĩndirĩte thirikari. Na kuga mũno na kayũ kanene, andũ mathuraga thirikari ĩmatungate. Ũguo tungata ũcio ti atĩ nĩ ũndũ mũnene, no rĩrĩa tũragĩũka kũhitwo na maendeleo nginya marĩa tũtecirĩirie rĩ, after gũtuĩka mĩaka 5 tũtirĩ twarũmbũiywo rĩ, andũ a Karau mararigwo merũmĩte kĩni makoria hai anga nĩ twacengwo, tondũ rĩrĩ, no mũhaka mũjumbe witũ akorwo nĩ akua nĩguo twambĩrĩrie kuona maendeleo. Rĩu kĩũria kĩu nĩ kĩratica andũ mũno, na mbeca nacio kũu ciratherera ta rũĩ. Ah, nĩ nyingĩ. Mũndũ aragĩthiĩ, atumia kawaida na athuri metwo handũ kamũcemanio, magana ma atumia, mũndũ akaheo 2,000, kũringana na wĩiti. 2,000? Arĩa angĩ, mũthuri, niĩ njũĩ mũrata wakwa ũcio arakorirwo na 50,000, rero wetwo nĩ tũrenda gũke mwena witũ mũno makĩria, tũgũkũringa 50. Akĩmera ndiĩtagwo ũguo, ndiĩtagwo ũguo, niĩ ndirĩ mwendia wa rũrĩrĩ, tondũ haha Jeff Bali ũndũ ũrĩa wĩho nĩ mbara ya ũtongoria mũru na kũnyararwo, to kũreherwo indo icio atĩ ti kwendwo, nĩ kũnyararwo, tondũ rĩu rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ mwamenya nĩ gwĩ itũra rĩtagwo Karau. Kũragĩtuĩka nĩ tabarĩra iria cia ciahoetwo nĩ mheshimiwa mũtigairĩ Njũgũna wa Kĩaraho nĩcio irakinyanĩrio. Acha, maheni, maheni, Jeff, tondũ rĩrĩ, korwo ithuĩ tũtirĩ twakorwo thirikari-inĩ no twĩtĩkĩrie, korwo nĩ mũndũ wa kawaida kũu matũra-inĩ, no ndakwĩra ta ndemu icio ndagũtarĩra na no thiĩ na mbere, na tondũ ndĩ matũra-inĩ ndĩrathiũrũrũka gũkũ, ndemu icio na maĩ macio, project gũtirĩ handũ itatigĩte hena budget cia kũrĩkia wĩra ũcio ũroka kũrutwo rĩu. No aya maingĩra magĩũka makĩeheria budget. Ĩĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathoma rũgano rwa mũndũ wĩtagwo Machiavelli. Ĩĩ ĩĩ. Atĩ ngũnyite ngingo biũ nginya oxygen ĩthire, rĩrĩa ũrĩthiĩ gũkua ngũtigithĩrĩrie njuge nĩ ndakũhonokia. Wĩra ũcio nĩguo tũrarutĩrwo, tondũ angĩkorwo budget ciarĩ kuo, Jeff, igĩũka ikĩeherio mwaka wa 2022 23, rĩu twacoka tũcokie rĩu nĩ kuga nĩ mheshimiwa wake arahoetetie maendeleo macio, no. Kana ihinda rĩao rĩacio rĩakinya. Na kwĩra rĩu, tondũ wĩra ta wa university, tondũ niĩ ona mũgũnda wa university Kabuti-inĩ, niĩ na CS Matiang'i, that time arĩ wa education, nĩ ni twathiire tũkũ inspect field o kĩwanja kĩu na gavana wa mbere Mwangi, mheshimiwa Mwangi nĩwe watũheire itũra rĩu hau university ĩrakwo. Ndĩraria ũhoro wa 2016. Rĩu gũcoka kuga nĩ hĩndĩ atĩ twareherwo university rĩu rĩ, ũhoro wa thibitarĩ ĩno ya JM, ndĩraigua makĩaria ũhoro wa JM, mbeca cia mbere kũallocatwo from national government, mbeca icio nĩ niĩ ndaharĩrĩirie proposal na treasury ĩkĩallocate mbeca icio mwaka wa 2019. Rĩu gũgĩũka kũhenia andũ atĩ rĩu nĩ hĩndĩ rĩ, nĩ nyendaga kwaria ũhoro wa mũthamaki ũmwe warĩ ho na ndarĩ na mũtwe mwega, tondũ onaga andũ mahana ngũkũ, atĩ abutabuta arute manyoya mothe, rĩrĩa ngũkũ ĩkaire nĩ kũigua ruo yaigua heho, acoke amĩikĩrie mbembe, yambĩrĩrie kũrĩa mbembe, ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, thutha wa thutha ĩcokio magũrũ-inĩ ma mũndũ ũyũ ũkĩmũbutabutĩte. Nĩguo thirikari ĩraiyũkia mũikari wa Karau, no nake erũmĩte kĩni, arauga ona mũrehe ona korwo nĩ ngoroba, tiga tũmĩngiri tũu mũrarehe tũgacu, ona korwo nĩ nyũmba cia ngoroba, mwaka mwaka o mũndũ ũmũthĩ, ithuĩ nĩ tũĩ harĩa tũrĩ ta rũrĩrĩ. Rĩu nĩ maragĩtuĩka nĩ mararigwo andũ aya a Karau kaĩ marĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ. Tondũ o tũnyamũ nĩ mararĩa. Na niĩ ngoretwo ngĩma encourage, we waigua nĩ mwetĩrwo 2000 hau, ũmenye nĩ igoti, nĩ igoti rĩrĩa rĩaku rĩtarĩhĩte capitation ya mwana waku wa cukuru. Thiĩ ũiyũkie. 2,000 nĩ bara ĩrĩa ĩtakirwo na yakĩrĩ na bajeti. 2,000 nĩ maĩ marĩa ndatigĩte bajeti ikĩamba ikĩeherio, rĩu nĩ hĩndĩ maririkana, thiĩ ũiyũkie. No tafadhali ngoro yaku na mũtũ waku ndũgae gũthamĩra mwena ũrĩkũ. Ũcio. Na noguo ngũthiĩ ngĩmeraga thikũ ici citigarĩte. Na tondũ nĩ wega twaranĩrie ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, ti hĩndĩ thirikari yamenya gwĩ itũra rĩtagwo Karau. Matiroka nĩ gũtwenda. Maroka nĩ gũtũnyarara. Maroka nĩ gwĩciria no matũhake. Ithuĩ aikia kura, tondũ kura yakwa ĩ hau Tumaini Secondary, o haha mũciĩ itũra-inĩ, nĩ tũĩ ũrĩa tũkarũgama nake. Na ũrĩa tũkarũgama nake nĩ mwana, nĩ irigithathi rĩa DCP ũgwĩtwo Sammy Douglas Kamau wa Werũ. Niĩ mwene kĩũmbe, na out of andũ 10 arĩa ndarĩria, andũ 9 mararia ũtaniĩ. Andũ 9 mararia ũtaniĩ. Na tondũ kĩũria kĩrĩa kĩngĩ maracoka kwĩyũria nĩ kũria ũyũ ũngĩ wa mwena ũcio ũngĩ rĩ, tondũ makoretwo thirikari-inĩ rĩ, nĩ ũgarũrũku ũrĩkũ ekũrehe twarĩkia gũikĩrio mbembe ici kũragĩtuĩka nĩ maendeleo? Nĩ ũgarũrũku ũrĩkũ ekũrehe atarehete, tondũ akĩrĩ o wabici ĩyo ya mũjumbe ũcio mũrata wakwa na hurũke ũhoro? Nĩ ũgarũrũku akĩũka naguo. Ũguo tũrenda kĩndũ, tũtirenda kĩndũ kĩgacu. We want brand new. Tũrenda riri, riri mwerũ. Ningĩ riri mwerũ wa mwanake tũrauga anyitĩrĩirwo nĩ rũrĩrĩ. Ndarĩ na mũicabu moko. Nĩ mwana simple. Ũcio nĩwe nĩwe rũrĩrĩ na niĩ personally tũnyitĩrĩire. Ĩni. Rĩu kũrĩa nĩ tũrakĩona mĩcemanio no ĩragĩthiĩ na mbere, oro na inyuĩ no mũracererwo nĩ ageni a DCP Karũngo, nĩ tũramuona mwena ũcio, nĩ tũrakĩigua wĩ mwena ũcio. Rĩu mũkinyĩtie hau tondũ twatigia ngwĩciria wiki ĩmwe, rĩu ngwĩciria nĩ one week, one more week. Ĩĩ, no wiki ĩmwe, tondũ rĩu kura tũtigagĩkio Aramithi. No gĩthurano by Monday, the campaigning period ĩgĩkorwo ĩthirĩte. Noguo no tũrathiĩ tũkĩhutagia matũra matiganĩte, o mũndũ e harĩa ehoceirie. Ta niĩ tondũ waigua ndĩ wa itũra rĩa Tumaini, rĩu ndikĩrĩ Tumaini. No ngakorwo nĩ ndĩraikia maitho wodi yakwa yothe ĩtagwo Kanjuĩrĩ Ridge. Gũikũrũka kũrĩa kũrika kwambaratara rũtara gũthiĩ wĩyũmĩrĩrie kagathi, kwambata matũra macio mothe kĩhoto ũguo. Ndĩ kwĩna polling station nĩ 17, icio nĩcio ndĩraikara o ngĩikagia maitho. Ngĩaragia na andũ a kawaida Wanjikũ kũu ground, ndaingĩra ndamũkora nĩ kũrĩma ekũrĩmaga, ngaingĩra hau ngamũgeithia, ngakĩmwĩra, ngamũria kana no tũtwaranĩte ũguo. Ndona kanya akorwo nĩ ta Sunday ngagĩtinda makanitha tũkaranĩria, akorwo nĩ ikundi cia atumia rĩrĩa maracemania ngaikũrũka kũu, akorwo nĩ welfare ngathiĩ kũu. Maũndũ na noguo my colleagues yothe noguo maragĩka, tondũ nĩ twĩrutĩire kũnyitĩrĩra candidate witũ, nĩ mũrata witũ na ararĩ coordinator witũ wa DCP. Ũguo ti mũndũ twamenya rĩu atĩ tondũ nĩ arenda gĩtĩ. Nĩ mũndũ tũkoretwo tũrutĩte wĩra nake kĩama-inĩ. All right. Yes. Thank you very much. Tũgĩkwendithĩria mahinda mega, nĩ gũgĩtwĩra ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere kiumia kĩroka. Thank you mũno mũno makĩria, Jeff. Asante sana. Ndakena nĩ kwaranĩria naku. Thank you. Ũcio nĩ former waziri thĩinĩ wa thirikari ya Uhuru Kenyatta etagwo Cecily Kariuki, agĩgĩtũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa Olkalou, na ũguo nĩguo gũkĩrĩ Olkalou. Tũraikara tũkĩmĩroraga ta ũrĩa twaroraga Tharaka Nithi, o tũkĩrũmagĩrĩra. Faulu Bank, tufaulu pamoja. Ũngĩenda transaction cia biacara yaku, kana nĩ cash flow ũrenda ya biacara, kana nĩ ngombo ũkwenda cia biacara, kana nĩ kũhonokia mbeca cia mũndũ kĩũmbe kana cia biacara, bengi ya Faulu nĩ ĩkũrũmbũĩtie na njĩra njega, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM, mũhũri wa biacara acaragia kũrĩa angĩkĩra maũndũ, mũhũri wa biacara acaragia kũrĩa mbeca ciake ingĩingĩra. Mbia ici nĩ mbeca njega, na ciringi ici ũgũkũna ũkĩnengerwo, kana nĩ ciringi 1000, kana nĩ 10,000, kana nĩ 20,000, biacara yaku ĩbataraga o kũboostwo. Faulu Bank, tufaulu pamoja. Andĩka kiugo faulu kũrĩ namba 22506. We mũthikĩrĩria nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩikara wega na ũgĩtwara biacara yaku gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Reke tũtwarane hamwe nawe ikinya gwa ikinya nginya tũrĩkĩrĩrie na njĩra njega. Na niĩ harĩ mũndũ ngũririkanie ndĩmwĩre atĩ biacara yaku ĩtheremaga nĩ tondũ wa gũkorwo ĩna cash flow. Cash flow nĩkĩo, kana cash flow nĩyo maũndũ mothe harĩ biacara ĩrĩa yothe ũgũkoragwo ũkĩruta. Ũguo rĩu tondũ team thĩrĩrĩka nĩ marĩkĩtie gũkinya kwa studio, kana makinyĩte gũkũ studio-ni, reke tũmanyitie ũgeni. Good morning. Good morning. Morning. Ndathikĩrĩria Cecily, ndaigua ũrĩa araria horeire mani, just ũkaigua nginya the motherly, ndĩraigua nĩ mam handũ. Na ageithĩke sana mũtumia ũcio, ndĩmwendete. Oh, She's a good lady. Na rĩu kwĩna choburi. Choburi. Kwĩna choburi, choburi nĩ ndamũthikĩrĩrio nake. Oh, Rũkũ Jeffrey- wetagwo Choburi- firewood. Wetagwo Choburi Jeffrey Rũkũ. ekwaria aria ĩ. Jeffrey nĩ ti mũkenu, nĩ Ndaigua kĩrĩa kura ciao nĩ njiganu na matirabatara Gĩkũyũ. 2 2 million. million. 2 million. Nĩ njiganu cia gũcokia William Ruto hatarĩ cia matirabatara Gĩkũyũ handũ. Mauga by the way, Gĩkũyũ nĩ kĩmakuĩte wana kahinda kwanza, arauga oh baby. Oh baby. Kahinda karaya. Rĩu nĩ mamenyete meta Mount Kenya yao nĩ East. Nĩ maiganĩtie mena kura mirioni 2. Tũgakorwo gũkũ. Na icio nĩ Gũtirĩ kũndũ ciganĩte tũgathiĩ. gũtwara gũcokia William na kũingĩria Kindiki. Kindiki. Akiuga aizuru. Tũrĩ o gũkũ. Hi, ndamũthikĩrĩria. Na araria na ruo rũingĩ. Nĩkĩ karĩ kĩ I twekire don't know tuĩ nĩ twekire ha andũ Gĩkũyũ acio kĩhĩtĩirie a kũrĩa rũkũ. kwao? Ti andũ acio. Nĩwe. Nĩ rũkũ. We mwene. Tondũ andũ arĩa na Gĩkũyũ nĩ moĩ nĩ andũ amwe. Ũngĩaria na Mũembu thaa ici, warie na Mũmĩrũ, warie na Mũtharaka Ehe. rĩ, ndũkũigua kiugo ũguo rũkũ arauga. So ciugo Kwanjĩra- icio rũkũ arauga nĩ ciake. Reke ngwĩre tondũ nĩ twaria nake, ndamwĩra nĩ ndamũtarĩra haha, ndamwĩkĩra statistics, ndamwĩra kura citũ ciothe ikoragwo ci about 6 million. Nĩguo ũguo ciao nĩ 2, citũ nĩ 4. Tene. Rũcinĩ. By the way, Four. auga ciao nĩ na nĩwe weyugĩra ciao nĩ 2. 2 million. No ciothe Kiambu cikoragwo Kiambu wĩ ci wika rĩ, no ĩkorwo na 1.1. Very true. 1.1 rĩ, ndũkĩonge ndũkĩharahare kũu kũngĩ, itigarĩte about 3. Caria cia kũrĩa Nyĩrĩ. koti ciothe cingĩthiĩ kũu areka. Ona ngano yake. Nĩ yake peke yake. Tondũ we nĩ mũikari wa kũu rĩ, reke auge mũndũ nĩ arĩ nĩ niĩ rĩ, harĩa tũranagĩrwo na andũ aingĩ rĩ, Nĩ opinion. Nĩ opinion. Nona niĩ niĩ I respect, niĩ nĩ ngoragwo ndĩĩte opinion ya mũndũ o wothe, na nĩ nyendaga ona niĩ opinion yakwa rĩ ĩheo gĩtĩo, na ndiendaga mũndũ ũratharalisha opinion yakwa. Ta rĩu ngĩrora ĩno njuge nĩ yerũ rĩ, nĩ opinion yakwa. Nĩ yaku. No ithuĩ arĩa angĩ tũrona nĩ white. But you are entitled to your opinion. opinion. Rĩu rĩ, niĩ kĩrĩa ingĩhoya bũrũri ũyũ nĩ ũmwe, nĩ kĩndũ kĩmwe, o gũkorwo na thayũ. Kĩu nokĩo nĩ ingĩka rĩrĩ, ingĩhoya. So rũkũ nĩ tarageria kuonia andũ acio ana kũu mbere, ana kũu Embu matikoretwo makĩheo justice ĩrĩa magĩrĩire. No ũmenye atĩrĩrĩ, Na akamonia Gĩkũyũ nĩ andũ selfish. No reke ngwĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ngũroraga ma ministers maingĩ thĩinĩ wa thirikari nĩ manakũu. Nĩ manakũu. Very very influential, andũ arĩa marĩ influential Ng'ũ. biũ thirikari-inĩ, Ng'ũ. atĩ ũiguaga ndũĩ minister wa mbeca nĩ mũndũ very influential, minister wa mbia Mwĩraria. Mwĩraria arĩ mũndũ very Na influential. nginya Joe Nyaga. Very arĩ minister wa cooperatives at some And point. very influential person. Francis Muthaura arĩ chairman wa KRA, arĩ kũrĩa kwa kũrĩa thingira-inĩ wa iregi, mũthuri ũgwĩtwo Ona Kindiki ũcio ndararĩ minister wa kĩrĩa wa maũndũ ma kĩrĩa mogitĩri. Ona nĩ latest, Kiraito Murungi arĩ minister wa constitutional and justice affairs minister. Thaa ici rĩ, mena maũndũ maingĩ mũno. Anyway, Ona Munya Peter. Peter Gatirao Munya arĩ minister wa maũndũ ma ũrĩmi. Very true, na nĩ andũ ana kũu. Nĩ gũkoretwo na andũ very powerful, na anyway mũndũ nĩ akorwo na opinion yake, na no nginya tũkĩmwĩtĩkĩra. Kĩrĩa tũngĩka nĩ rĩrĩ, Nĩ gwetera no mũthenya. twĩre andũ a Mĩrũ na andũ a Embu na andũ a Tharaka nĩ tũmendete na ithuothe twĩ Kenyans. Ũndũ ũrĩa ũnganagia rĩu nĩ kwagarũrũkire. Ĩ ti ta ũrĩa tuokaga tũkerwo atĩ tweteire ng'ani arie. We don't wait for anyone's voice. Very true. We do what we want. Rĩu tĩ no tene tuga atĩrĩ tũtigwĩka ũndũ ũrĩa atarĩtie, atũhe mwerekera nĩ ũguo, tũtireterera gũtongorio. Twĩna akiri, tũrĩ agima rĩu. Nĩ mũgwĩtongoria. Wega twatongoririo tukigwa. Ati mundu akauga Wakikuyu wakwenda saa ngapi wanaenda wapi? Matingithie. Ai. Begũkorwo gũkũ. Tũgũkorwo o gũkũ. Rĩu rĩ, reke tweterere tũigue ũrĩa gũgũikara. Niĩ nĩ ndĩreterera, nĩ ndĩrahoya mũno na Ngai anjige. Ĩĩ. Ĩ mĩaka mĩingĩ. Acoka ũkaigua Rũkũ akiuga atĩ barabara 77% ciĩ Gĩkũyũ-inĩ. Atongoria acio tũragweta magĩte kũgucia barabara na kũu nĩkĩ? Ĩĩ. Magĩte kũgucia maĩ na kũu nĩkĩ? So atongoria ao ma fail magatua nĩ Gĩkũyũ gĩatuĩkire selfish. Nĩ madiri na atongoria ao. Rĩu reke tweterere tũigue ona inyuĩ no opinion cianyu icio na no very important. Ithuĩ rĩu ciraigĩrĩrwo ciĩna fact. Okay, mwambĩrĩrie nĩ mũkwambĩrĩria show harĩa show yanyu ĩrambĩrĩria rĩ, mwambĩrĩrie rĩu hau. Ĩno nĩ show ya Hagaria. Ĩĩ, ĩno show ya nĩ ya Hagaria. Opinion opinion rĩ, opinion nĩ cianyu mwĩigĩre. Rĩu mũtirĩ na show ya kuma 10, 11, 12 na 1. Tũthinĩkanagia nawe. Andũ tũrĩa andũ tuonie na ithuĩ no tũtuĩke andũ a Hagaria. No igua ũrĩa twĩna kĩrĩa political analyst. Mũkoragwo analyst rĩ, no nginya ũmenye ũkorwo wĩna face of Kenya. Rĩu ti niĩ ngoragwo ũguo. Ĩĩ, wĩna face of, we ndũrĩ na face of Kenya. Ndũrĩ. The only thing we can do no kwira Geoffrey Ruku mundu wothe wi Kenya ni mu Kenya. That is very doesn't true. Matter whether you are Kikuyu, you are an Embu, you are a Luo, so long as you're in Kenya, you are a Kenyan. Na hari kaundu mathaa ni mathira, he kaundu kambiriirio kari ku 207 uhoro wigie kuga andu amwe meciragia no nĩ andũ arĩa very important, maendeleo mothe me kwao. By the way rĩ, nona kĩndũ gĩtagwo hiti. Twambe tũthomerwo mohoro nĩ ngũkwĩra ũhoro wa hiti baadaye. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Rũciũ tũkaria ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya heho. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ ũgwĩtwo wa etagwo Nyokabi Ann Kamuge rũciũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa Ũkabi-inĩ na atongoria mwena wa Kajiado nĩ maheanĩte mũkana wa kiumia kĩmwe tu kũrĩ rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS makĩenda metĩkĩrio kũnganagia igoti rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Amboseli. Matongoretio nĩ gavana Joseph Ole Lenku moigĩte kũringana na ũiguithanio ũrĩa mekĩranĩire na thirikari ya bũrũri magĩrĩire kũngania igoti kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa 7. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩwe wahĩtũkirie ngirimiti ĩyo akiuga rũnyanjara rũu rũgũcoka gũkorwo rungu rwa thirikari ya Kajiado. Wacuka wa Kĩariĩ nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. I, William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, do hereby ordain, declare, and direct that the management of Amboseli National Park is hereby vested in the county government of Kajiado. Mĩario ĩno ya President William Ruto aaririe mweri-inĩ wa 11 mwaka-inĩ mũhĩtũku hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũnengerana rũnyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli rungu rwa ũtongoria wa thirikari ya Kajiado. Thutha ũcio thirikari ya Kajiado ĩgĩthukĩrwo mahinya ma ũngania wa igoti rĩa rũnyanjara rũrũ, mĩhang'o ĩrĩa ĩrarĩ yambĩrĩrie tarĩki 1 mweri-inĩ wa 7 mwaka-inĩ ũyũ. May it be known to all that it is hereby proclaimed that the management of Amboseli National Park stands funds returned to the host community through the county government of Kajiado. Ĩndĩ rĩu mũgarũ na maya mothe, thirikari ya Kajiado ndĩrĩ ĩranjia mĩhang'o ĩno, na ũũ nĩ kumana na ngucanio iria irĩ ho kuma kũrĩ rũhonge rwa gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka rwa KWS. Joseph Olelenku nĩ gavana wa Kajiado. We wish to ask KWS to keep off our Amboseli. While all transfer functions were completed in November 2025, the revenue sharing arrangement was to take effect 1st July 2026. KWS have flatly refused the county government staff to access gates to allow the revenue sharing element to take space. We want to say we are not making a request to KWS. We are telling KWS Amboseli is ours. We will collect our revenue and do not radicalize a peaceful community. The Ma Nation will take Amboseli peacefully or otherwise. We are giving notice of 1 week to stop harassing our staff. Mĩario ĩno yake nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kajiado ya mũhuro Sakimba Parashina, akiuga maheanĩte thikũ 7 mahinya ma rũnyanjara rũrũ macokio thirikari-inĩ ya Kajiado. Na kwa hivyo tarehe 14 kama KWS hawatakuwa wametupatia full control of revenue collection iende kwa county government of Kajiado, inamaanisha wamekataa. Tutaseti yetu hapo nje within our roads, na lazima county government ya Kajiado lazima irokote revenue kuanzia tarehe 14 ambaye ni Julai. Ngĩribotera Inoro FM kuma Amboseli, Kajiado ya mũhuro, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wacuka wa Kĩarie. Tũthiĩ kũrĩa gĩthomo-inĩ rĩu, na ngwatanĩro ya arutani a mathukuru ma secondary KUPPET kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ yandĩkithĩtie mateta kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia arutwo kũhũra arutani mbara ya mwĩrĩ. Harĩ ihinda rĩa mweri ũmwe tu, arutani ana nĩ marumĩtio mbara nĩ arutwo na amwe magatigwo marĩ na nguraro, ciĩko iria ikũmithĩtio nĩ maabitha rũhonge rwa gĩthomo tũrĩa tũramenyithio nĩ Victor Kĩnuthia. Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe tu, arutani ana thukuru itiganĩte cia secondary kaunti-inĩ ya Murang'a nĩo matũngĩtio mbara njeke tauthi nĩ arutwo arĩa mathomithagia. Kĩama gĩa gũtetera arutani nĩkĩo KUPPET kiugĩte aya no arĩa tu meyumĩrĩtie na kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ cia borithi kũrĩa makũmithĩtie ciĩko ici na kũria arutani angĩ arĩa mangĩkorwo makĩgerera ũndũ ta ũyũ kwaga gũkira. Kũringana na mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩkĩ Thomas Kimani, ciĩko imwe nĩ ithuthurĩtio na igatwarwo igoti-inĩ. Thukuru-inĩ wa secondary wa Maragwa Ridge, mũrutani ũmwe erĩga gũtharĩkĩrwo nĩ mũciari na mwarĩ, na erĩ makinyio igoti-inĩ matuĩrĩirwo faini ya o mũndũ 3,000. If in any case mwalimu amekuwa assaulted just like this small hivi, the students are getting away with this. The Ministry of Education is silent, dead as a dodo. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, thukuru-inĩ wa secondary wa Njora, arutwo magĩka kĩgeranio thimũ yarĩ na mũrutwo ekĩrĩra na athiĩ gũtunywo akĩarũka mũrutani ũcio. Mũrutwo ũyũ ndatigĩire hau, arekũĩrwo gũbanga njama na arutwo arĩa angĩ na kwĩhĩta kwanũra mũrutani ũyũ kũrĩa aratũire umagarĩtio nĩ arutani aruna ake akĩinũka. Nakuo thukuru-inĩ wa Kĩbigithũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara, mũrutani ũmwe arahonia nguraro cia ritho rĩmwe thutha wa kuonio kanyoni wa ng'ethe nĩ mũrutwo ũrakinyire thukuru emũcerere na araheo ihera rĩa gũthambia kĩrathi. There is a physical mark and he has even procured a P3. So that case will also be determined by the board of management of that school, and disciplinary action will be taken against the student. Nĩ ciĩko ikũmithĩtio na njĩra nene nĩ abithaa wa gĩthomo Philip Wambua ũrĩa ũcikuruhanĩtie na ũreri mũũru wa ciana hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kũrĩ arutwo. This issue of students assaulting and insulting teachers should desist once and for all. So parents need to up their game and ensure that they discipline their students. Mamwe ma mendekithia ma rũhonge rwa KUPPET kũrĩ arutwo arĩa manyitwo na mahĩtia ta maya nĩo kũgirio gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE, kwaga gwĩtĩkĩrio gũthamĩra thukuru ĩngĩ na gũtuĩrwo kĩoho kĩnene kana baini nditũ. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tũkiuma kũu gĩthomo-inĩ tũmũrĩke ciĩgiĩ ũkui na rũhonge rwa kũramata ũkui NTSA nĩ rũrutĩtwo mahĩtia kumana na ikinya rĩa gũthiĩ na mbere kũhũra baini ngari iria irathiĩ na thibindi ngananie barabara-inĩ ngũrani. Ahũthĩri a barabara ya Thika Super Highway moigĩte gũtirĩ marori magathĩkĩtwo ma kuonania ithimi cia thibindi iria mabatiĩ gũtwarithia ngari icigo-inĩ ngũrani ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Sam Njũgũna Agĩtũhingĩra mohoro maya. Arĩ njĩra ya kũnyihia mĩtino ĩrĩa yumanaga na ũtwarithia wa ngari gũtarĩ kĩharĩro, rũhonge rwa ũthaitĩri na ũmenyereri barabara-inĩ NTSA nĩ rũkoretwo rũgĩthingatithia mwerekera wa kũhũra baĩni arĩa makoretwo magĩtwarithia ngari na thibindi ikĩrũkĩte gĩthimi barabara-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Tagwo Kĩarie Kenneth, na offense ya mbere ĩrĩa marakiuga nĩ ya speed, ĩyo nĩyo andũ aingĩ mamenyete mũno, no gũkĩrĩ na offenses ingĩ ũngĩthiĩ ũgĩtũmagĩra thimũ yaku ũgĩtwarithia ngari, korwo ũtohete mũcibi, hena so many offenses maigĩte hau. Nĩ mwerekera ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio na njĩra ya kamera iria igathĩkĩtwo barabara-inĩ na makĩria ĩrĩa nene ya Thika Super Highway hamwe na ingĩ cia riunĩro kana nĩcio bypass. Ngari yakĩria gĩthimi gĩa thibindi ĩkahũrwo mbica nĩ kamera icio na mwene ngari agatũmĩrwo ndũmĩrĩri ĩgiĩ mahĩtia make na baĩni ĩrĩa agathĩkwo. Marĩtwa makwa njuge njĩtagwo Jimmy Kiruhi kana seneta wa Ngogoyo. Rũhonge rũrũ rwa NTSA rwanjĩtie ũndũ warĩ mwega mũno. Ngari ici cigĩkĩrwo nyamũ ciĩtagwo speed governor, na nyamũ ĩyo yekĩrirwo ĩ kĩndũ digital atĩ nĩ ĩgwĩkĩrwo kĩmbo ĩkĩrwo kompiuta-inĩ, ngari ĩyo yoneke ĩrathiĩ na thibindi ĩrĩkũ. Ũhoro ũyũ mararehire wa kuga marĩhũraga instant fines, niĩ ngwenda kuga atĩ ĩyo yothe nĩ corruption ĩraingĩra barabara. Namba nene ya matereba makiuga ona thengia yao kũnyita mbaru itanya rĩa NTSA rĩa kũnyihia mĩtino, harĩ bata naruo rũhonge rũu rwa NTSA rwambĩke mathomo kũrĩ ahũthĩri a barabara oro hamwe gathĩke marũri ma thibindi barabara-inĩ icio. David Kĩarie nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya Road Safety Association. Mbeca ciothe ciĩtagwo cia fine cithiaga through judiciary, ici iratwarwo KCB nĩkũ? Nĩkĩ? O akaunti nĩ ĩrĩ rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa mwene akaunti ĩyo. Tũrarega kwĩrwo mbeca ici irathiĩ akaunti-inĩ ya mũndũ wĩtagwo atĩa nĩkĩ? Kĩaria gĩkũa kũrĩ na njama ya mũthutũkanio harĩ ũgathĩki wa kamera icio, ũndũ ũrĩa endekithĩtie ũkorwo ũgĩkinyanĩrio na njĩra ya waragania. Kaĩ njĩra ya gũthiĩ Naikuru yarega gwĩkĩrwo kamera ici nĩkĩ? Nĩkĩ tũraciona kwanza irekĩrwo super highway nĩkĩ? Super highway nĩ ya 110, hatirĩ nginya signboard ya gũkuonia atĩ ngari ĩno ĩgĩkinya haha raini ĩno wagĩrĩirwo gũthiĩ na 50 na kĩbaũ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩrĩtwo igũrũ kwĩhithĩra andũ nĩgetha ũmathũkũ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na maya nĩmo tũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Kambuni cia gũthondeka cuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ithingatĩte thirikari kũnyihia magoti marĩa makoragwo magathĩkĩirwo. Ũndũ ũngĩ morĩtie mamũrĩkĩrwo nĩ kũhĩtana na kũrehwo bũrũri-inĩ gwa cuma cia ngungo na nĩguo kũhotithia gũkũria rũhonge rwa ũthondeki wa cuma bũrũri-inĩ. Akĩrĩ hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kambuni cia gũthondeka cuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa athondeki a indo bũrũri-inĩ nĩkĩo Kenya Association of Manufacturers nĩwe Tom Alando augĩte gũcenjia kwa mĩtaratara ya magoti nĩ gũkoretwo gũkĩhutia wĩra wao. Augĩte gwĩkĩra hinya iganda cia gũthondeka cuma bũrũri-inĩ nĩ gũkũhotithia gũkũria rũhonge rwa mĩako, ũkinyanĩria ona hinya ũrĩa ũhũthĩkaga. Alando ningĩ nĩathingatĩte ũnyitanĩri wa hakuhĩ gatagatĩ ka thirikari na kambuni cia gũthondeka cuma. We've seen a huge potential in the infrastructural growth in the country, and that means the steel sector has a way of contributing towards this growth. But we are also here to address a couple of challenges that we think, if addressed by government and private sector, then we can be able to scale the steel sector. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya Family nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũra rũhonge rwerũ mwena wa Mlango Kubwa wa Ngware gũkũ Nairobi. Rũhonge rũu nĩ rwa 97 guothe bũrũri-inĩ rungu rwa bengi ĩno, kũrĩa maratanya gũkinyĩra wonjoria gĩkĩro kĩnini na gatagatĩ. Ũyũ nĩ ũmwe wa muoroto wa kĩoneki gĩa bengi nĩ gũkũgacĩrithia motungata ma kĩrĩu na me hakuhĩ na mũingĩ. Nancy Njau nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno ya Family. Today we are very excited, and this is part of our journey, it's part of our growth journey. It is well anchored in our strategic plan where we check on branch optimization, really focusing on where areas where we have opportunities where we can expand our reach for our customers, and especially the business customers. So we are very excited as a bank because this is a sign that you're headed in the right direction. We still want to continue serving our customers, giving solutions to them because they are the reason why we. Rũhonge rũrũ rwerũ rũhingũrĩtwo thutha wa ingĩ njerũ matũũra matiganĩte bũrũri-inĩ kũhingũrwo, magĩtanya gũkinyia honge 100 mbere ya mwaka ũyũ gũthira. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Thĩrĩrĩka ũyũ nĩ mũmbũro ũtie mũthuri mwega ũcio rĩu nĩ wonekete atĩrĩrĩ atĩ no arute wĩira. Mumbuthũko mwĩtotoro. Twathiaga kwa wabici ya kĩirũ nginya tũkamba kũheo irio, atũria mwarimũ amũingata nginya mũrĩ aũtu. Muoyoyo mumo mumũko. Haha nĩ kũrenga mĩaka, ngothi kwĩyũnũra, naguo hunyũ ũgatheũka. Ũrona kĩhiko-inĩ tarĩ kuo kwega gakarĩ toria andũ arĩa makwandĩkĩre kana o nĩ marahũrwo nĩyo. Marahũrwo nĩyo gũkĩra kĩra we. Ngothi kũrura kũhũrana na ũkĩa icembe kũrũngara kĩoyoyo kĩa mayũ. Thĩrĩrĩka onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inoro ũgĩcerereka. Wega. Nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho, na niĩ Kĩhiki wa Karĩndũ wa Ndeithi, na niĩ Simon Kamonde. Nĩ gũthĩrĩrĩka kũbĩrĩrĩka kata kĩbĩrĩrĩki. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa ithũkũma thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndũ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde, tũgĩthĩrĩrĩka thĩrĩrĩka. Mũthenya no gakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Mũthenya no gakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩ ihinda rĩa gũthĩrĩrĩka thĩrĩrĩka. Nĩma maisha maya nĩ maritũ na no nginya wĩigananie mathabu ma mbeca ciaku na ũtigĩrĩre atĩ mathabu mau nĩ maingĩrana. Ningĩ no nginya ũtwarithie mũtũrĩre na mbere ona thengia ya mathĩna maingĩ, amu to biacara ũrahũra no nĩ mũtũrĩre waku ũrathondeka ikinya gwa ikinya. Rita rĩrĩ ũrabatara mũrata wa ma nĩguo faulu mũtũrĩre-inĩ waku, gũtũma na kwamũkĩra mbeca ũtarĩ na stress, gũproceserwo mbeca ciaku na ihenya na ũsave mbeca ciaku handũ hathitĩre. Faulu Bank, tufaulu leo. SMS kiugo faulu kũrĩ 22506. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ĩ, ngumo no gociro gũcokerera Ngai, nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo no gociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Ĩni mũgate ũngĩrĩa na cai, ũrĩe na iria, ũrĩe na nyama na mboga, ũyũ nĩ mũgate wa Asili Bread. Chagua Asili, chagua afya bora. Nyitanĩra nani o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ngũtarĩrie wega wa mũgate wa Asili Bread. Ciana 7 harĩ 10 nĩ cikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Rĩu thĩna wa kwenjeka magego wĩna kĩhonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩhũranaga na gĩcunjĩ kĩa 99.9 harĩ igana kĩa mathĩna ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ĩno ti ndawa ya kawaida, aca, amu ĩthondeketwo na clove. Harĩa he clove hatikoragwo na thĩna wa magego. Hũthĩra ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hĩndĩ ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste. Where there's clove, there's no cavity. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Muthenya no gakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Matatũ-inĩ no msiriri, thoko-inĩ no msiriri, jeshi ya nduthi no msiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Mugambo waku na ma nĩ ũgarũraga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Matatũ-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Paulo na Sila matungataga Filipi muthenya ũmwe gũkĩgĩa ngũĩ oi magĩikio korokoro ũtukũ ũcio makĩhoya makĩinagĩra Ngai mĩnyororo ĩkĩregera nayo mĩrango ĩkĩhingũka. Ona rĩrĩa ndĩ korokoro-inĩ ya mũtũrĩre ngwenda Baba ngũgocagĩre kuo nĩnjũĩ mũtugo waku nĩkunanga mĩnyororo na kũhingũrĩra mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingĩtwo Ngai ngatuĩkania ndĩ mũhotani nĩkunanga mĩnyororo na kũhingũrĩra mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingĩtwo Ngai ngatuĩkania ndĩ mũhotani matigana Wakarĩndĩ wa nyenya ona manyarirwo mũno nĩ moĩ no gũka ngari wĩonanie na hinya mũingĩ marĩ o kuo korokoro matingĩagirĩrĩkire gũkũgoca mũno metereire wĩonanie na hinya mũingĩ Ngai ona rĩrĩa ndĩ korokoro-inĩ ya mũtũrĩre ngwenda Baba ngũgocagĩre kuo nĩnjũĩ mũtugo waku nĩkunanga mĩnyororo na kũhingũrĩra mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingĩtwo Ngai ngatuĩkania ndĩ mũhotani nĩkunanga mĩnyororo na kũhingũrĩra mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingĩtwo Ngai ngatuĩkania ndĩ mũhotani thingithia mĩthingi yothe Ngai regeria mĩnyororo yothe yunĩkange. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Mũtugo waku Ngai nĩguo mwĩhoko wakwa ndirabatara kuona ciama na mũriro nĩguo ngũgoce kwenda ngũgocagĩre ona ndĩ ruo-inĩ rũrũ kĩrĩma kĩaneneha mũno gĩtingĩkũnyihia Ngai ohehe. Ona rĩrĩa ndĩ korokoro-inĩ ya mũtũrĩre ngwenda Baba ngũgocagĩre kuo nĩnjũĩ mũtugo waku. Etagwo Grace Mwai, rũrũ rwĩtagwo ndĩ mũhotani. Thaa 4 mũthikĩrĩria ĩhandĩte wega na ndagĩka cigana? Ĩna ndagĩka 27. Mũciĩ ũtugi na ũtana, Inoro FM, harĩa hothe ũrĩ. How are you? Good morning to you. Wĩ mwega wa mathaa? Mwathani agocwo, tũmũkumie Yesu Kristo. Kwanyu kũhana atĩa? Nĩ ũrairie mwaki? Nĩ ũrokire kũmatha? Itionagwo nĩ ithayo ici, na ĩkorwo twacimatha, twacimatha tũcione, twaciona irũmie moko, cirũmie moko, nake Ngai ateithie gũciramata. Nĩ twakũra. Karibu sana. Rĩu nĩ mathaa 3 ma kũmatha, gũthũkũma, gũtukũra wĩra. Ikĩhanda thaa 7, reke indo ikorwo irũmĩtie moko. Karibu sana timu ya Kenya na kũraya na Kenya. Oh yes, mũthenya mwerũ, kĩrathimo kĩerũ, gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Tugokĩra rũcinĩ, wakora wĩna hinya wa kumagara ona kũrangithia magũrũ maku thĩ, ĩra Ngai nĩ thengio. Ndũkoragwo arĩ ũndũ wa kawaida. Ti kwagĩrĩra ca wa mathaa ona ti gũthinga. Tuga nĩ tha na tugi wa Jehova na iria atũrokagĩria o rũcinĩ o rũcinĩ. Tũcoke tũhoere kũu tũrokire kũmatha. We ũrokete, we arĩ hĩndĩ ũraroka, we wĩikarĩte mũciĩ-inĩ, tũhoere kũu tũrokire, tũtikainũke moko matheri. Reke favor ya Ngai ĩtindanie na ithuĩ, reke gwitũ kũnunge gĩtũngũrũ. Karibu sana. Twĩ live Facebook page itũ ĩtagwo Inoro FM, twĩ live YouTube, kũu nĩ Inoro FM, X Inoro KE, TikTok Inoro FM. Mwena wa SMS nĩ kũrĩa kwa 22989. Kũu thũka twĩre atĩrĩrĩ, how is your Wednesday morning? Arĩ Wednesday ya tarĩki 8 mweri wa 7, mwaka nĩ wa 2026, na karibu karibu sana mũthikĩrĩria. Tugaga gĩthaa gĩkĩ gĩathĩrĩrĩka nĩ gĩthaa gĩa gũthũkũma, nĩ gĩthaa gĩa gũcukũra wĩra, nĩ gĩthaa kĩa mũthũkũmi. Mũthũkũmi tawe ũrokete kũmatha, mũthũkũmi ũcio werekeire kũmatha, gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ. Tugacoka tukauga ũtie wĩra kawĩra kana kĩwĩra, tugaga wĩra nĩ wĩra. Hau ũrĩa ndũkahaire, gũtie wĩra mũnene kana wĩra mũnini. Bata nĩ ciringi, bata nĩ tũthomithie ciana, bata nĩ atĩ gwitũ kũnunga gĩtũngũrũ. Ũcio wĩna nduthi yake, ũcio wĩna matatũ, aitha nĩ ndereba kana nĩ konda ona kana nĩ kamagĩra, gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ. Ũcio wĩ thoko-inĩ akĩendia nyanya, akĩendia gĩtũngũrũ, akĩendia kabici, akĩendia waru, akĩendia mbembe, akĩendia mboco, ũcio ũrendia spinachi, ũcio ũramakĩra, aitha nĩ mũrĩmi mũnini ona kana nĩ supplier, ũcio wĩ mwena wa Mwea arĩte mũcere wake harĩa na makonia, ũcio ũngĩ ũrendia na tũcuku, karibu sana. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ. Ũcio ũthiaga nginya na ngari ya bunda, ngari ya ng'ombe, ũcio ũrathiĩ na mbĩgĩ, ũcio wĩ handũ mwako-inĩ, aitha nĩ mũndũ wa moko kana nĩ bundi, gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ. Karibu sana. Ũcio wĩ mũgũnda, ũcio wĩ kiugũ-inĩ, nĩ hĩndĩ arathambĩria ng'ombe, nĩ hĩndĩ araumĩria mbũri ikarĩe nĩ ũndũ wa barĩa ba mbũri ĩrĩa barirarira, karibu sana. Nĩ twakũra na hana tugaga ikehanda 7, reke indo ikorwo irũmĩtie moko. Tũkwamba kũina gĩbungo kĩgima kĩa rwĩmbo rũrũ rwa Grace Mwai, tũkaina rũno mũthikĩrĩria. Rĩu nĩ gũthuna cati, nĩ kũrika wĩra-inĩ, atĩ moko me wĩra-inĩ, reke matũ makorwo me thĩinĩ wa Inoro. Good morning. Ĩra mũratere mũrata atĩ gĩthaa kĩrĩa wendete gĩathĩrĩrĩka, gĩthaa gĩa gũthũkũma, gĩthaa gĩa gũtukũra wĩra nĩ kĩambĩrĩria. Oh yes, wĩtiarĩ tũine rũrũ. Atumia a thoko-inĩ, kanda cia nduthi rĩu hano pipipipipipi mapararira, nĩ twakũra. Paulo na Sila matungataga Filipi, muthenya ũmwe gũkĩgĩa ngũĩ, oi magĩikio korokoro. Ũtukũ ũcio makĩhoya, makĩinagĩra Ngai, mĩnyororo ĩkĩregera, nayo mĩrango ĩkĩhingũka. Ona rĩrĩa ndĩ korokoro-inĩ ya mũtũrĩre, ngwenda Baba ngũgocagĩre kuo, nĩnjũĩ mũtugo waku nĩkunanga mĩnyororo na kũhingũrĩra mĩrango ĩrĩa. ĩhingĩtwo Ngai ngatuĩkania ndĩ mũhotani ĩkunaga mĩnyororo na kũhingũrĩra mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingĩtwo Ngai ngatuĩkania ndĩ mũhotani Thingithia mĩthingio Thank you, Grace Mwai. Mutugo waku Ngai nĩ kunanga mĩnyororo kũhinga mĩrango kana kũhingũra mĩrango yothe hingĩtwo ngatuĩkania ndĩ mũhotani agĩkorwo Ngai wacera mũthikĩrĩria witũ ũcio wohetwo nĩ mĩnyororo ĩtiganĩte ũcio ũkinyĩte mũico ũcio ũrarigwo nĩ nakũ wakinya hau Ngai mũhingũrĩre mĩrango muohore mĩnyororo ĩyo yothe atuĩkanie mũhotani. Good morning. Nĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka njĩtagwo wakarĩte igua Paulo na Sila matungataga Filipi muthenya ũmwe gũkĩgĩa ngũĩ oi magĩikio korokoro metu makĩhoya makinagĩra Ngai mĩnyororo ĩkĩregera nayo mĩrango ĩkĩhingũka tũine ndĩkorokoro-inĩ ya mũtũrĩre ngwenda baba kũgacagĩra kuo nĩ njũĩ mũtugo waku nĩ kunanga mĩnyororo na kũhingũrĩra mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingĩtwo Ngai ngatuĩkania ndĩ mũhotani. Thank you, thank you so much. Rĩu nĩ twakũra mũthikĩrĩria njĩtagwo wa karĩndũ wa Ndeithi wa Karesh Na niĩ kana njĩtagwo- kĩhorera. Sawa, Turia. sawa, sawa, sawa. Turia mamu. Niĩ ndirĩ mamu. Turia. Na rĩu ĩno nĩ thabarĩ ya kerĩ wanjĩta mamu. Ndũkĩreke nyambe ndĩkie kũ-introduce. Ĩno nĩ thabarĩ ya kerĩ wanjĩta mamu. Kĩmere wĩtagwo atĩa basi? Uga, rĩkia wĩ. Uga tu. Ĩ we nĩwe wambagĩrĩra. Ndũkiuge tondũ nĩ ũkũrũgĩrĩire. Kĩmere. Etagwo wa karĩndũ wa Ndeithi kana kĩhiki kana nyina wa mso etagwo wa mũthoni niĩ na niĩ njĩtagwo Simon Kamonde kana ithe wa Joseph. Ũrehe mbere haha. Ũkoretwo ũkĩnjĩta mamu wa marenge. Ũkoretwo ũkĩnjĩta mamu na this is the third time. Hebu tulia Kamore, ta horera. This is the third Ta relax, hebu relax, breathe in, breathe out, breathe in, rĩu relax, ta relax. Ũguo, exactly. Rĩu aria. Njĩtagwo Simon Kamonde. Exactly. We relaxed. We are not in a tũtirĩ ihenya-inĩ. No kwaria kahora na mũthikĩrĩria. Breathe rĩngĩ. Ĩni, ngwĩkĩrĩra rwĩmbo breathe-inĩ. Hai. Bwana tarĩ ngũĩ wĩ nacio. How are you? I'm fine. Good morning. Good morning. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno muga gwitũ utawara gũtirĩ na ũru na nĩndoka wega no kajamu kanini gatũnyita no nĩ ndagĩkinya. Ũroka kũhana atĩa nyina wa mũthoni? You can get a man from the village. But you can never get the village out of the man. Kariko no kariko. Paulo na Sila matungata Ũngĩka atĩa? No ũrute Naigua njũkĩte wega thutha ũyũ wa karĩndi. No ũrute mũndũ gĩcagi. No ndũngĩruta. Ũgĩcagi ũrĩa enaguo thĩinĩ wake. No ũrute mũndũ njabini. Who are you addressing in that manner? No kwaria ndĩraria. No ũrute mũndũ njabini. No kũruta ũnjabini thĩinĩ wake. No hinya bado. Ĩ ũngĩruta mũndũ Nyĩrĩ? No ũrute mũndũ Nyĩrĩ. No kũruta? Ũnyĩrĩ thĩinĩ wake. Ĩ ũngĩruta mũndũ Embu? No ũrute mũndũ Embu. No kũruta ũembu thĩinĩ wake. Tit for tat. Is a fair game. Na Ũguo ndirege. wanjĩra ũhoro wa njabini. Na ndakwĩra kariko no. No kariko. Ĩyo no. Kariko. Nĩ nĩ weta kariko? Nĩ weta kariko? Namenya nĩ torture thĩinĩ wa wĩra. Nĩ harassment. Ĩtagwo harassment. Ti torture. Torture nĩ ndũ. Nĩ harassment rĩu ĩyo ndĩreka. Ũguo nĩ wamenya nĩ harassment. Torture nĩ ndũ. Torture nĩ ta rĩrĩ. Nĩ physical. Torture ngwĩciria nĩ physical. Torture nĩ ũguo andũ ma-abductagwo. Toguo marahũragĩrĩrio buti ya ngari. Exactly. Ĩyo nĩyo Rĩu nĩ torture. Harassment rĩu nĩ teno. Nĩ teno. Harassment rĩ ndĩrabatara ĩkorwo na physical harm. Ĩĩ. No torture nĩ rĩ physical harm. Oh. Harassment no ĩkorwo ĩ mental. Rĩu ĩno ũranjĩka nĩ ndũ. No ĩkorwo ĩ intimidation, Oh. oh. intimidate, rĩu nĩ harassment. Nĩ kũrĩ nginya bado sexual harassment. Ĩĩ. Nĩwona macio mothe. Rĩu ĩno yaku nĩ? Nĩ harassment. Ĩno nĩ physical harassment. Wa-harass atĩa? Ndetwo kariko. Ndĩmwĩte kariko na nĩ thaa 4 ona tũtirĩ tũrakinya thaa 5. Ndetwo kariko. Tiwe. Ndetwo rĩrĩ. Mũndũ no ũrute njabinĩ thĩinĩ no ndũngĩruta ũnjabinĩ ũrĩa naguo. Na Jeff nĩ anjĩrire nĩ nyũmagĩrĩria mũno kũruta wĩra nawe mũthenya wa ira. Haya, oh, imagine wanjĩta kariko. Kariko ĩkoragwo ĩkĩ? Kariko nĩ ng'ombe me, mbũri me. Ndiũĩ kariko nĩ kĩ. Kariko nĩ rĩrĩ, kariko nĩ bĩ, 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 ona ũngĩgeria kũmĩthomithia ndĩngĩnyita. Ona ũngĩgeria nĩ andũ arĩa wĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ akerwo wĩthambe ũkĩrĩa, no rũciũ ndangĩririkana gwĩthamba. Rĩu ĩyo nĩyo wanjĩta kariko. Ngwĩre rĩu nĩ serious. Nĩ ngwendete. Yeah? Ĩni. Njĩra rĩngĩ. Nĩ ngwendete kamwende. Rĩu nĩ wendo wa agape, wendo wa brother na Ah, sister. thiĩ na kũu. Ti wendo wa mũthuri na mũtumia. Gĩthiĩ na kũu. Thiĩ na kũu. Ndikwenda wendo ũcio. Gĩthiĩ na kũu. Ndikwenda. Aca, he kĩndũ ngwendaga gũtarĩria. Sawa. Ngĩkwĩra nĩ ngwendete. Rĩu nĩ ũndũ wa kweheria haha hau. Kĩeherie nginya agape ĩyo. Okay, nĩ ngwendete. Sawa, ehe. Ta colleague. Ndiakwĩra ũtarĩrie. Wauga nĩ ũnyendete. Nĩ ũkinyie ũhoro ngwendete. ũcio. Ĩĩ. He maũndũ maingĩ mũno wĩkĩte mwaka ũcio to ũmwe tũmenyanĩte nawe na mĩeri ta ĩtatũ ũguo. Nĩ wĩikarĩte handũ rĩu ũka nĩ wendo wakwa. Ĩ biũ. Ũndũ wa mbere rĩ, wĩ mwana mwathĩki. Okay? Wĩ mwathĩki. Nĩ wĩragwo ndũkagere hau Na no ũkaigua. Na ngaigua. No ũkerwo gera mwena ũyũ Na na ngagera. ũkaigua. Ngakwenda makĩria. Thank you. Ũndũ wa kerĩ rĩ, you are a very fast learner. Nĩ ũthomithagio Na na ngaigua. ũgathoma na ũkanyita. Na nĩkĩo nginya Sunday kwa na show yaku wĩkĩ wĩ wika. Ngakwenda ona makĩria. Thank Ũndũ you. wa gatatũ rĩ, nĩ wendete Ngai. Amen. Na ũgakorwo wĩ kĩonereria atĩ Ngai nĩ aiguaga na no ehokeke na no nĩ acokagia. Ĩĩ, na no ehokwo. Ngakwenda nginya makĩria. Amen. Ũndũ wa kana rĩ, nĩ ũnyendete ona niĩ. Wega. Na mawathe makwa. Piũ na mohũthũ maku. Tondũ wĩna maingĩ wa karĩndĩ nĩ ũrĩnjũraga namo. Wĩna mawathe. Mũndũ ũhotaga gũikarania nani. E mũthuri kana e mũtumia. Kana e mũrata. Athiĩ ũkoria arĩa manandirwo nani. Ngiũĩ. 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 Nĩkĩ rĩu gĩaku itoĩ? Niĩ ngĩkuonagĩra 18 ngamenya ĩgĩkinya na nuthu nĩ egwĩka ona. So kũnyũmĩrĩria kũu rĩ, ũgatũma nginya ngwende ona make. Ona makĩria. Ona makĩria. Ĩĩ. Nĩkĩo rĩu ngwendaga kũ express ũndũ ũcio. Ĩĩ. Thank you wa karĩndĩ nĩ ũndũ wa ũguo. Ũndũ wa ũguo ũkoretwo ũkĩnyitĩrĩra na nĩ tũtwaranĩte wega kuma o rĩrĩa ndokire wa karĩndĩ ũkoretwo ũrũgamĩte nani biũ. Nĩ ngũkũmaga. Rĩmwe na rĩmwe nĩ ũngũmaga. Niĩ ndirĩ bata wa Ke njĩre kũheneria. mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ. Mũthikĩrĩria he kaũndũ ngũkwĩra itarĩ ndakwĩraga kamonde. Amba ũnjĩre tũhoretie Amba maiki. ũtige. Amba ũnjĩre tũhoretie kamera. Reke twarie na mũthikĩrĩria ĩ. Tondũ wiki ĩno tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa gũka gwaku gũkũ na how the experience was. He kaũndũ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria. Mũthikĩrĩria kamonde oka haha mũthenya wa mbere mena Jeff rĩ, angĩkorwo nĩ wamũiguire rĩ, arĩ na papapapapa nyingĩ mũno na ngĩmwĩra mũndũ agĩũka rĩndiũ-inĩ rĩ, nĩ okaga na ka notebook. Aca reke twarie na mũthikĩrĩria ndũrĩ gũkũ studio. Rĩu niĩ mũthikĩrĩria ngĩra kamonde atĩrĩrĩ, mũndũ aka studio rĩ, ũgĩũka rĩndiũ-inĩ rĩ, mũndũ nĩ okaga na ka notebook na karamu ũkandĩka two points. Kamũria akĩnjĩra, niĩ ndirabatara ma notebook macio, niĩ bata nĩ ũnjakĩrie kamero. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ndũnjakangĩrie, njarie. Anjĩraga, niĩ wakarĩre ndũkamake, niĩ bata nĩ wambie kamero ng'a. Ĩĩ, njarie. Ng'ano iria ciĩ kĩongo gĩkĩ gĩakwa. Maũndũ marĩa ndĩnamo. Ndũngĩnina. Mũthenya wa kerĩ ngĩra kamonde, kamonde, caria ka notebook, andĩkaga kanyamũ. Ĩra niĩ ngona ibuku rĩnĩ haha. Nĩwonaga Jeff na ibuku? Njĩra aca. Niĩ wakarĩ ndĩrakwĩrire ng'ano ciakwa ndũngĩnina. Bata nĩ wambatie kĩ? Ndonaga nĩ gũkorwo Kamero. mũtakorwo mwĩ compost. Mũthenya wa gatatũ rĩ, kamonde ona ndĩra insist rĩ, agũrire ka notebook kaigana. Nona remote ĩno? Ndagaikagia mũhuko. Kaiganago. Ndagateire super metal-inĩ ndiũ kũrĩa korĩ. Atĩ rĩu nĩ ũndũ wa kũnjathĩkĩra rĩ, tondũ nĩ insistire rĩ, akĩgũra ka notebook kaiganago. Mũthenya wa gatatũ ũrĩa wa kana rĩ, ena story. He kĩndũ nakĩo gĩa kwaria. Agĩthiĩ akĩgũra rĩkũ ibuku rĩu rĩigana kĩrĩkanĩro. Reke ngwathiĩ. Mere nĩ rĩihũru. Ndĩrona ibuku rĩrĩ rĩrĩ rĩrathiĩ akĩgũra na agũra rĩ, rĩandĩkĩtwo rĩkaumana rĩkarĩka ici ng'ano maya maũndũ. Mũrutwo ũyũ wakwa rĩ, onakorwo no ngorwo ndĩ mwarimũ mũũru rĩ, nĩ athĩkire. Ĩĩ nĩ ndathĩkire rĩu Wakarĩndĩ. We waugaga atĩa? Na niĩ ndonaga niĩ nĩ gũkorwo mũtakorwo mwĩ composed na mũgakorwo mwĩna fear ya kwaria redio-inĩ nĩkĩo mwandĩkaga. Ĩĩ rĩu niĩ ndonaga niĩ ndĩ sawa, ndĩ composed. Bata nĩ niĩ bata nĩ njakĩrio kamero. Maũcio Rĩu mangĩ. rĩu nĩkĩ Jeff? How long have you been in the radio? You still have a book. 20 years. And you still have a book. We nawe. What are you? Just niĩ ndonaga niĩ batiĩ gwakĩrio kamero. No niĩ korwo ndwanjĩrire ũhoro wa kũgũra ibuku na kwĩyandĩkĩra rĩ, kũngĩiguĩkaga be kũngĩiguĩkaga be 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 tirĩ kĩndũ ona kĩngĩnyitaga. Tondũ nĩwetĩkĩra warĩ. We niĩ ndiarĩ kariko mũka ndarĩ o ĩ ĩndĩ ndarĩ kariko ĩrĩrĩ ndokarĩ ndokarĩ twacemanirie na no na etagwo Benjamin. Wangari. Ĩ twacemanirie nake haha nja mũthenya wa mbere ndiacemanirie na mũndũ ona ũmwe ingiuga nĩ ndacemania na mũndũ njũĩ. Mũthenya wa kerĩ ndacemania na Benjamin rĩ, nginya nĩ arigirwo karĩ gatũ gaka karokire gũkũ nĩ ũrĩa ndakenire ndakenire ngiuga Benjamin Wangari. Ngĩcemania nake harĩa nginya akĩhe 500 onire mũkenerere ũcio ndangĩndiga ũguo. Kĩnjũria we nĩ ũrarehirwo, ngĩmwĩra ĩ, akiuga hĩ. Onire Inoro rĩna wĩra rĩkũruta, aiguire tarĩ we acayagĩra, anjũrire we nĩwe ũrarehirwo, ĩ nĩ niĩ ndĩraruta wĩra na Wakarĩndĩ therereka, akiuga hĩ. Rĩrĩa Ngai waruta mũndũ thĩna-inĩ torĩa wandutire, angĩhũthĩra ciugo irĩkũ njiganu kuga nĩ wega. Rĩrĩa woya mũgiĩki torĩa ndarĩ ũkamũtua mũndũ, nĩ njĩra ĩrĩkũ angĩhũthĩra gũgũcokeria ngatho kene. Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra, ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga. We watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre. Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Narĩkorwo kanua gakwa kamenya mũigana wa ngatho iria irĩ ngoro-inĩ yakwa kandeithie gũgũtarĩria. Narĩkorwo ngatho ciakwa ciiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ, hihi no ũromũkĩre rũhana igongona rĩa ngatho. Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra, ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga. We watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre. Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Mũhe aige kũrĩa na kũnyua gĩa kwĩhumba na hagũkoma, mũnyoneri wa kĩrĩa gĩothe bataraga itekũng'ang'ana. Mũhumbĩrĩri mũthakaria mũhei gwĩtĩkĩrĩka, nĩ ngwenda Ngai ũmenyage ngoro yakwa nĩ ngenu nĩwe. Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra, ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga. We watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre. Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu. tu ũnjamithĩtie nĩ njũĩ no kĩambĩrĩria Ngai ndũrĩkĩtie na niĩ kĩrĩa oete no kĩonereria kĩũrĩa Ngai ũngĩka na niĩ na irĩko iria ũnjĩrĩire ngweterera ndĩna ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩruo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩũru nawe Wakarĩndĩ? Kana nĩ maũndũ mamwe ma marĩa ngũkiragĩrĩria maya ũreka practical? Ngai wakwa ngwenda menyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Rwĩmbo rũrũ rũkinyĩra mũndũ wothe ũrathiĩ na nduthi kahinda-inĩ gaka aitha mwĩ stage mũtegete kana wĩna mũthiĩ ũkuĩte na wĩkĩrĩte inoro rũrũ nĩ rwanyu nĩ special dedication. Yes. Rwĩtagwo ndĩ mũkenu nĩ rwa Julius wa Kĩgoco nayo thaa 5 mũthikĩrĩria ĩtigĩtie ndagĩka 10 peke yake mũciĩ ũtugi na ũtana Inoro FM gĩthaa-inĩ gĩa therereka gĩthaa kĩa mũthũkũmi ũcio ũretũma gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ njĩtagwo Wakaresh na niĩ njĩtagwo Kamonde. SMS nyingĩ mũno mũthikĩrĩria ũkiuga wĩ tuned na njĩra njega kũrĩa gwa 22989 we ũkinyĩte mwena ũcio asante sana. Tuko tukimurika SMS icio thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Timu ya Facebook, timu ya YouTube acio othe maigue mamũkĩrĩtwo na makendwo na njĩra nene mũno. Na nĩ wageithio sana nĩ chairman Mũcina wa Chemist Water. Nĩ ndageithĩka sana chairman Mũcina na chairman Mũcina wa Chemist Water nĩwe sponsoraga ng'ano cia Kamonde kwanja ũmenye ũguo. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Ũmũgeithie sana ũmũgeithie sana no mwĩre nĩ tũmwendete na akwe silent listener, a very great man. Rĩu rĩ ndĩrakũrĩtie kĩũria ira ndinona tũrakĩnyitire wega. Ũroria atĩa? Ngai nĩ aconoraga mũndũ? Ndirĩ ndaigua case ya Ngai aconorithĩtie mũndũ. Kĩrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ no atũme ũgerere ruo wagerera ruo rũu rĩ egocithie ruo-inĩ rũu acoke akũrute ruo-inĩ rũu wĩ mũhotani. Ta rĩu no njoe kesi ya rĩrĩ ya Ayubu ũrĩa caitani ahũraga marapu kũu gwake nja. Ngai na caitani mabongaga. Nĩ maragia biũ Kaĩ makoragwo me matirĩ mabesti? ũthũ by the way ithuĩ ona nĩ ithuĩ tũthũire caitani na rũthũro rũu rũnene tondũ nĩ maragia nĩ maragia eh? Nĩ ta rĩrĩ nĩ tokora ithuĩ tũmenete Ruto na ingĩ nĩ maragia na wa Mũnyoro. Rĩu ũmenye atĩrĩrĩ ũguo nĩguo Ngai na caitani makoragwo. Tumbong tumbonga man. Aya Saitani na Ngai nĩ maragia wanabongaga. Sa, okay, by the way Shetani anaheshimu Mungu kabisa. Ndangĩũka gwaku atarĩ arera Ngai nĩ ndathiĩ kũnyarira Wakarĩndĩ nake Ngai to matirĩ ũthũ atĩ ũcio rĩ kamwĩra mani thiĩ ũmũnyarire no ndũkahutie ndũkakorage. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo na ũthũ mũingĩ gwĩ Caitani. Rĩu rĩ he mũthuri mũrata wakwa anjĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndathire kũmwĩra nĩ ndahunjagia ngamwĩra Ngai ndaconoraga mũndũ akĩnjĩra nĩ maheni wĩnamo we niĩ nĩ anjonorire tondũ rĩrĩ agiagwo nĩ mũtumia wake biũ kũgio wega biũ na nĩ arĩ mũthuri arĩ mũhoi rĩu ndamũmagĩrĩria kũringana na ũrĩa nani ndarĩ mũhoi nĩ ũndũ wa gĩikaro gĩikaro nĩ mũciĩ nĩ ndahoyagĩra mũciĩ biũ nĩ biũ ngĩmwĩra ca Ngai ndangĩgũconora na Ngai nĩ ekũigua akĩnjĩra nĩ maheni akĩnjĩra mũtumia wake arĩ mũru biũ biũ rĩu nĩ athiaga kĩrĩma kũhoya akĩthiĩ akahoya akahoya Akĩhoera mũtumia rĩu athiaga kũmũhoera akamũhoera agĩikũrũka nĩ kwĩhinga na kũrĩa rĩa mbere athiĩ kũmũhoera rĩ agĩikũrũka rĩu gũkĩrora kana Ngai nĩ araiguire mahoya athiaga kĩrĩma kana hena ũndũ acenjetie kana hena ũndũ ũcenjetie agĩkora he mũtumia rĩ rĩu ona nĩ hĩndĩ athũkĩte biũ amwamũkagĩra harĩa na irumi akĩmũruma Akamũruma, akamũruma, akamwĩta ciugo iria ciothe na akamũ na nĩ amũhũraga. Ai, agaikara thikũ igĩrĩ. No rĩu mũndũ ũndũ ũngĩthiĩ, ndũngĩũka ũmũthĩ na ũcoke kĩrĩma, nĩ gũbatara ningĩ ũrĩe thikũ igĩrĩ. Agĩikara ningĩ thikũ igĩrĩ, angĩini hinya, agĩcoka kĩrĩma. Athiĩ kĩrĩma rĩu ningĩ akĩhoya biũ, rĩu akindĩrĩkĩte biũ, akĩhoya thikũ inya mfululizo. Aikũrũka agĩkora mũtumia nĩ arahikire. Na arahikire o hau. Gũthũkia mũno, rĩu arahikire o hau. Ha neighbor. Ĩĩ. Rĩu nda anjĩraga, we Ngai nĩ aconoraga mũndũ, tondũ rĩrĩ ingĩhoya atĩa thikũ inya, acoke ona Ngai ndangĩkĩmũtwara na hau haraihu amũhikithie ho haha. Ngai Ngai ũcio atangĩakanjire kĩhiko kĩu. So ahoyaga mũtumia acenjie, mũtumia akarathimwo. Akarathimwo mũtumia, rĩu nĩ kũrathimwo kana nĩ gũthũka? No nawe no ũhike hau njirani wĩ mũtumia, no atumia na inyuĩ mũtirĩ thoni, tondũ rĩrĩ ũngiuma gũkũ ũhike atĩa gũkũ? Rĩu rĩ akanjĩra atĩrĩ, Ngai nĩ aconoraga mũndũ. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ, ta rĩu ithuĩ tũkĩhoya twĩraga Mwathani conorithia thũ ciakwa. Ũmenye atĩrĩrĩ, we rĩ, we nĩwe ũĩ wĩrera Ngai aconorithie thũ, Thũ ciakwa. no we wĩ thũ ya mũndũ ũngĩ. So mũndũ ũcio akĩhoya arauga Ngai conorithia thũ ciakwa. So niĩ niĩ he mũndũ thaa icio ũrauga Ah, ũconorithio na no no ũconorithio ũgathiĩ ũnjei, no kũu nĩ gũconorithio, athiĩ ũkaga "Ĩĩ, no." He thũ ya mũndũ yakenire akiuga Ngai nĩ ũconorithĩtie thũ ciakwa. Niĩ na niĩ rĩ, he mũndũ ũngĩ nake ugaga atĩrĩrĩ, Ngai conorithia thũ ciakwa, ngoka ngatuo ngane ũkanĩkwo. Nganĩkwo nĩ kamega. Rĩu nona ngahe thũ yaku ĩgakenera mwena ũyũ ũngĩ. No Ngai nĩ aconorithagia mũndũ, tondũ ũmenye atĩrĩrĩ, ona thũ no mũndũ, na wĩ thũ ya mũndũ, nake ũcio ũngĩ nĩ thũ ya ũrĩa ũngĩ. Rĩu rĩ, mũthuri ũcio angeragia kũnjĩra atĩrĩrĩ, ti ihoya o rĩothe Ngai aiguaga, na nĩ aconorithagia mũndũ. Ĩĩ, ũmenyage atĩrĩrĩ, maũndũ-inĩ mothe marĩa ũreka, no wĩke ũndũ wĩcirĩtie Ngai nĩ aiguaga mahoya mothe, agũtegũrĩre rĩera-inĩ, tondũ Ngai na Caitani matirĩ atĩ ũthũ ũcio o ũguo ngwĩrire nĩ andũ uaga tu. Nĩ mabeshte. Nĩ mabeshte. By the way, Ngai rĩngĩ nĩ atũroraga agakora rĩu nĩ rĩrĩkia kũmithirie beshte ũũ, tondũ akoraga mũtumia rĩngĩ e nyũmba gwake akĩũrũra akĩkũmithagia Caitani. Ngai akarigwo yani arenda Caitani athire nĩguo twĩ mambĩ, na no korwo nĩ marutanagĩra kĩama. No maeni. Nĩguo. Athiĩ. Tondũ rĩrĩ, angĩkorwo nĩ Caitani rĩ, Caitani ũmenye bado onoka gũkũ rĩ, ngwĩciria ndatigire kuo gũtuĩka mũraika, tondũ aya angĩ araika magĩthiĩ kwĩyonania rĩ, nake nĩ athiaga na aca makora nĩ aingatirwo. Aya mũingate akĩthiĩte kwĩyonania kũu. To harĩa rebellion, no nĩ aingatirwo, akĩrwo atiga gũtũra na kũu orũraga. Okay, nĩ sawa. Nĩ wanyingata, ũngĩnyona rĩngĩ ũngĩnjĩra atĩa? Nĩkĩ Na nĩ ũreka gũkũ? ũranyingatire. Nĩkĩ ũreka gũkũ? Ehe. No rĩu maranirie atĩa? Uma kũ? Ĩĩ, niĩ ndikiuma na ona mĩarĩrio-inĩ yao yarĩ ya ũbĩcte. Ah, niĩ nyuma wa randaranda rererere ũguo ũguo kidogo. Wona atĩa na kũu uma? Ah, niĩ no ndathianga ũguo ĩ, na ndagĩkora njama ũrĩa waku ĩ, ũrĩkũ? Ũrĩa wĩtagwo wa Karĩndĩ. Ĩ, na ndagĩkora atĩrĩrĩ, no gwĩtĩe Wamuona atĩa? Ah, wa Karĩndĩ ona tiga nĩ wĩra andĩkirwo Inoro rĩ, angĩagũtigire tene. Ĩ, akũgocaga tondũ e wĩra. Nake Ngai rĩ, ũmenye atĩrĩrĩ, andũ acio me mabĩcte, angĩkorwo Ngai no ahe Caitani rũtha akanyarire mwana wake rĩ. Ĩ. Na ningĩ rĩ, ũngĩoire atĩrĩrĩ, na ti kũhũrana ndĩrahũrana na ũhoro, na nĩ mũndũ ũnjũragia, na nĩ fact wa Karĩndĩ. Ti kũhũrana ũrahũrana na kĩ? Na kĩrĩkanĩro. Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Ti kũhũrana, ti kũhũrana na kĩrĩkanĩro. Nĩ Mũndũ ngwĩciria. anjũririe atĩrĩrĩ, Caitani nĩwe watũmire mũndũ ehie? Nĩguo we rĩ, ingĩũka hĩtithie mũthoni waku rĩ, ũngĩũraga mũthoni kana ũngĩũraga mũthoni kana Kamonde? Ũyũ wamũhĩtithia. Na rĩu Ngai oragire ũ? Oragire mwanake wake. In other words, Ngai oragire mwanake wake. Ekuga Caitani athiĩ ahĩtithia Hawa rĩ. Caitani athire ahĩtithia kĩrĩndĩ, andũ Ngai angĩoragire Caitani rĩ, oragire mwanake wake. Akĩmwambithia. Akĩombithia mũrũwe. Na hĩndĩ ĩyo ũrĩa ũrĩa ũhĩtithi wĩhirie rĩ, Nĩ ũmwe. arĩ o gũkũ rererere, arĩ o gũkũ akĩũrũra gũkũ andũ-inĩ, ona no aramũnyarira nginya mũtharaba-inĩ. We ũngĩũraga ũ? Ona harĩa ha nyoka rĩ, angĩoragire kĩ? Ĩĩ, nyoka rĩu rĩ, Adamu na nĩ kũreherwo areherwo itunda rĩ, orio kĩ? Muthuri ucio na ikarite andu uguo eteire mutumia aruge arehe marie na kiria giokire metha-ini nokio marĩire. Rĩu Adamu erirwo atĩ arĩthiginaga nĩkĩ atĩ gũtũra thiginaga na wĩra wa mĩnoga. Ithuĩ to hawa ũngĩarekirwo aigue ruo nĩũgũkorwo nĩ mũndũ wanjũrĩtie agĩkũria tiwe nĩ mũndũ wanjũrĩtie rĩngiaga nja anjũririe atĩrĩrĩ we wĩna mwana ĩ etagwo Jose we rĩ hangĩũka kana kangĩ rĩ kahĩtithie Jose arege kũinũka rĩ na gũtuĩke no kinya ũrĩa wehia oragwo rĩ ũngĩũraga ũ ngĩmwĩra ĩ kana kau karahĩtithĩria mwana wakwa akĩnjũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa we kĩrĩa Adamu hĩndĩ ĩrĩa Caitani ahĩtithirie kĩrĩndĩ rĩ no wabatiĩ gũkua nĩ mũrũ wa Ngai ĩ kana nĩ Caitani Ngai oragire ũ nĩ kĩhoto ngĩkira ngĩona atĩrĩrĩ ti kĩhoto. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro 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 FM Inoro rũcinĩ. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Ajumbe kũrĩa mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga nĩ mahĩtũkĩtie bajeti ya birioni 8.8 ya mwaka ũyũ tũrĩ mwerũ wa kĩgĩna hamwe na honge iria ithukĩirwo kĩgĩna kĩnene nĩ ũgima wa mwĩrĩ gĩthomo hamwe na mĩako ya barabara. Na ajumbe mbunge-inĩ ĩyo nĩ morĩtie thirikari ya gavana Anne Waigũrũ kũigĩrĩrĩka harĩ ũhũthĩri wa mbeca icio na kũhũrana na ciĩko cia ngukumio. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Mbunge ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩhĩtũkĩtie bajeti ya mwaka wa 2023-2027 ĩrĩa nĩ ya ciringi birioni 8.72 gũkũ mbunge ĩno ĩkĩũria gũkorwo bajeti ĩno ĩkĩrutithio wĩra rĩa gũkorwo ĩgĩkĩrwo kĩrore nĩ gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mumbi Waigũrũ. Yacainwo nĩ gavana njũrie executive nao merutĩre in the first quarter tondũ mwaka ũyũ nĩ mwaka wa ithurano makorwo ma implemented project ciothe especially cia wodi nigetha andũ magĩthiĩ ciaca-inĩ nao nake Wanjikũ akorwo ateithĩkĩte na mbeca cia mwaka ũyũ. Tũngĩkinya tũngĩthiĩ tũkinyage June ya next year tũtarĩ tũra implement nĩ kuga he wĩra wa Wanjikũ ũtagũkorwo nĩ mũrute. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti ũrĩa nowe mũjumbe wa wandi ya Kĩrĩ nĩwe Geoffrey Mũrĩmi Gakuru nĩugĩte bajeti ĩno nĩĩrorete ũgima wa mwĩrĩ o hamwe na ũthii wa na mbere thĩinĩ wa wandi. Department ĩrĩa ĩkuaga mbeca iria citũ nyingĩ mũno mũno nĩ department ya health. Ici ingĩ nacio twaheo cia wodi tondũ na wodi no yateithĩka. Right now tũrarĩ na mbeca nini mũno cia wodi na kahinda gaka nĩ tuongererwo twĩna milioni ta 600 iria igũthiĩ wodi-inĩ. At the same time ona bursary kitty ona no tuongerera na o wodi nĩ gũkorwo na milioni 10 cia wodi. No kũrĩ ũguo MCA wa wandi ya Tevere Peter Karinga nĩugĩte ona thengia wa gũkorwo mbunge ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yakorirwo ĩkĩhĩtũkia mbeca cia kũgũra ngari ya mwaki thĩinĩ wa mwaka wa 2025-2026 nyagia mũthenya wa ũmũthĩ mũingĩ wa wandi ya Tevere ũthiĩte na mbere na gũcakaya o hamwe na ikuũ na thara nene gakorwo ĩkĩoneka gũkũ akĩenda ngari ya mwaki ĩkorwo ĩkĩgũrwo na ithenya ũrĩa gwakorwo gũkĩvoteka. Mwaka mũthiru 2025-2026 nĩ twahĩtũkĩtie ngari ya mwaki na ngari ya mwaki nginya thaa ici ĩtirĩ ĩroka. Nĩ tũkoretwo na mĩaki mĩingĩ mũno ni ngwaria ũhoro wa Tevere nĩ twathikire andũ family ng'ima andũ ana magĩkua ngari ĩyo ĩtiarĩ ho. Nĩ tũrucĩte andũ aingĩ na property kahinda kanene no hena mũndũ either procurement department agĩrĩirwo gũ take blame ya ikuũ na property iria cikoretwo ikĩoneka nĩ ũndũ wa kwaga ngari ya mwaki. Ngari ya mwaki ĩtingĩaga mwaka mũgima hena gathĩna na nĩkĩo tũkũragia nĩ wega tũkĩambĩrĩria kũ budget ya mwaka ũyũ Tũtarĩrio nĩ kĩ gwathire. Riboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga mwena wa Kiruya, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Tũthiĩ kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa atongoria mwena wa Kajiado nĩ maheanĩte mũkana wa kiumia kĩmwe kũrĩ rũhonge rwa KWS makĩenda metĩkĩrio kũngania igoti rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Amboseli. Matongoretio nĩ Gavana Joseph Ole Lenku moigĩte kũringana na ũiguithanio ũrĩa mekĩranĩire kĩrore na thirikari ya bũrũri maragĩrĩire kwambĩrĩria kũngania igoti kumagia tarĩki 1 mweri-inĩ ũtũrĩ wa mũgwanja. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩwe wahĩtũkirie ngirimiti ĩyo ya kuga rũnyanjara rũu rũcoke gũkorwo rungu rwa ũramati wa thirikari ya Kajiado ta ũrĩa Lea Wacuka wa Kĩaria aratũmenyithia. I, William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, do hereby ordain, declare and direct that the management of Amboseli National Park is hereby vested in the county government of Kajiado. Mĩario ĩno ya President William Ruto aaririe mweri-inĩ wa 11 mwaka-inĩ mũhĩtũku hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũnengerana rũnyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli rungu rwa ũtongoria wa thirikari ya Kajiado. Thutha ũcio thirikari ya Kajiado ĩgĩthukĩrwo mahinya ma ũngania wa igoti rĩa rũnyanjara rũrũ, mĩhang'o ĩrĩa ĩrarĩ yambĩrĩrie tarĩki 1 mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka-inĩ ũyũ. May it be known to all that it is hereby proclaimed that the management of Amboseli National Park stands returned to the host community through the county government of Kajiado. Ĩndĩ rĩu mũgarũ na maya mothe, thirikari ya Kajiado ndĩrĩ ĩranjia mĩhang'o ĩno, na ũũ nĩ kumana na ngucanio iria irĩ ho kuma kũrĩ rũhonge rwa gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka rwa KWS. Joseph Ole Lenku nĩ gavana wa Kajiado. We wish to ask KWS to keep off our Amboseli. While all transfer functions were completed in November 2025, the revenue sharing arrangement was to take effect 1st July 2026. KWS have flatly refused the county government staff to access gates to allow the revenue sharing element to take space. We want to say we are not making a request to KWS. We are telling KWS Amboseli is ours. We will collect our revenue and do not radicalize a peaceful community. The Ma Nation will take Amboseli peacefully or otherwise. We are giving notice of 1 week to stop harassing our staff. Mĩario ĩno yake nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kajiado ya mũhuro Sakimba Parashina akiuga maheanĩte thikũ 7 mahinya ma rũnyanjara rũrũ macokio thirikari-inĩ ya Kajiado. Na kwa hivyo tarehe 14 kama KWS hawatakuwa wametupatia full control of revenue collection iende kwa county government of Kajiado, inamaanisha wamekataa. Tutaset yetu hapo nje within our roads, na lazima county government ya Kajiado lazima irokote revenue kuanzia tarehe 14 ambayo ni Julai. Ngĩribotera Inooro FM kuma Amboseli Kajiado ya mũhuro ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Tũtirihĩre nja ya bũrũri kũrĩa mbũtũ cia ita cia Iran nĩ irokire gũtharĩkĩra kambĩ cia jeshi cia Amerika mabũrũri-inĩ ma Bahrain na Kuwait gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East. Iran yugĩte ĩtharĩkĩire kambĩ icio thutha wa Amerika gũikia nduthũki cia rĩera-inĩ makĩria ma 80 kambĩ-inĩ ngũrani cia jeshi ya Iran. Na nyũmba ya mohoro ya thirikari mũciĩ-inĩ wa kũrĩa Tehran wa Iran yugĩte tharĩkĩra ĩyo ya Amerika nĩ ĩcũngĩrĩirie wanangĩki mũnene wa indo na kũguraria andũ. Amerika ĩtacũkĩtie mwerekera ũcio thutha wa meri 3 cia maguta gũtuthũrwo mũhunguru-inĩ wa Strait of Hormuz, Iran ĩgĩcukĩrwo gũtabania tharĩkĩro ĩyo. Na mũtongoria wa mbũtũ cia hamwe cia mbara cia NATO Mark Rutte nĩ akomithĩtie Iran nĩ kwambia ũcogothi ona thutha wa ngirimiti ya kũnina mbara gatagatĩ-inĩ ka Iran, Amerika na Isiraeli. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ kũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge, rĩu tũthiĩ kũrĩa iwanja-inĩ na JK. Ndathura gũgwĩta ribari tondũ nĩ tũrakarĩtio nĩ ribari. No ti mwenyewe. Ĩ ti mwenyewe. Oh, mwenyewe sawa. Ribari mwenyewe sawa. Nĩ Mũfaranja. Ribari ũcio nĩ arathũkĩirie mũndũ mũno hwaĩ ndarĩ o haha actually. Nĩaratũmire nginya tuone sign ingĩ cirarutirwo nĩ FIFA. Ĩĩ. Hossam Hassan. Ĩĩ. Harĩ ũndũ arekire ũũ. Aramwĩkire ũũ. Ĩĩ, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtirenda ũhoro wa mũthutũkanio wa kĩrangi rĩ. Ũrĩ o kuo. Tondũ kũringana nake rĩ, nĩ aronire biũ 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 Ũcio nĩ mũthutũkanio. Ũngĩrora ngimu ĩyo yothe rĩ, kuma ũrĩa ĩrambĩrĩirie na maũndũ mahĩtia marĩa mothe marahandĩkire rĩ, ona angĩkorwo we ndũrĩ referee rĩ, na ndũthomeire rĩ, mahĩtia mangĩ nĩ ũramonaga we. Nĩ ũramona na ũkona hau macio rĩ, referee nĩ ahingari bari nĩ ahinga ritho na mũno mwena ũrĩa na arahingagĩra mwena ũmwe, tondũ mwena ũyũ ũngĩ mũndũ akĩhutio nĩ areka. Arakoragwo arũgĩte igũrũ mũno, aguthũkĩte VR-inĩ, ona ndonaga stika kangĩ gekĩrĩtwo handũ ĩ. Mwanake ũrĩa witũ wa Manchester ithuĩ tu ũrakĩambĩte kũgũthwo, nĩgetha makĩrwo mbaũ nĩ ya gĩteo, nĩgetha makĩheo free kick harĩa kona-inĩ. Na rĩu ĩno ĩngĩ nayo ya mũndũ ũgwĩtwo Mo Salah, ĩrĩa arakĩgũthirwo ithandũkũ-inĩ rĩa harĩa ha goalkeeper. Rĩu ndona gekĩrĩtwo gathandũkũ VAR, gekĩrwo raiti ya ngirini, na kangĩ gekĩrĩtwo VAR harĩa rĩu Mo Salah agũthĩirwo, hekĩrĩtwo rũri rwa danger ĩrĩ wĩkĩragwo gĩkĩngĩ-inĩ gĩa thitima, ĩno ndĩrarorwo. It was very unfortunate referee gũkorwo e against the entire Africa, tondũ rĩu no tungire hau ararĩ the against the entire Africa. Timu ĩyo nĩ ĩreroreirwo mũno nĩ andũ a gĩtarũ na nĩ tũrona atĩ biũ ndĩkũhota tondũ Na ngũi na igĩrĩ rĩ, Gianni rĩ, Infantino rĩ, hena instant ĩyo rĩu nĩ ya gatatũ. Ya mbere yarĩ mwanake ũrĩa mũribari, na ndacokire kuona mwanake ũcio rĩu ehaha kĩrĩa. Ĩ, no kire Nĩ aracokire mũciĩ. Iciri. Ona arĩa gũkũ Iciri. Ĩ, nĩkuo ona ngwĩciria Kwĩna mbĩtĩka aikaraga. ciroka, na nĩ ara no ũgakorwo nĩ aheirwo O kanya no ũkaheo wa wĩra wa gwĩka atĩ kũrũgamĩrĩra kũrũgamĩrĩra. Igathakĩrwo kũrĩa Wanjia. Ĩyo nĩ instant ya mbere. Instant ya kerĩ ti ya kandi ĩrĩa ya mũ Berugunu, ya kwĩrwo nĩ Turabu agĩcenjie na Akahũrwo thimũ thimũ, tũcenjie na haha. agacenjia. Rĩu ĩno nĩ ya gatatũ ningĩ. Na Infantino orio rĩ, oigaga ti niĩ, oigaga ĩyo nĩ FIFA. Ũgakĩrigwo FIFA na nĩwe president wa FIFA rĩ, kũrathiĩ atĩa? Atĩ maribari mena chairman wao, mũthuri ũrĩa mũkũrũ etagwo atĩa? Ũrĩa Chairman gathee karĩa gakũrũ. Kunya. Ĩ, getagwo Kunya. Ĩ, karĩa gakũrũ karĩa Oh, ĩ ĩ ĩ gathuri kau. Sorry, ti gathuri, mũthuri ũcio, mũthuri ũcio wekete gĩtĩo mũno, akoiga atĩ nĩ ekũheana report na kamĩtĩ yake after mbĩtĩka gũthira ici cia World Cup, which is very unfortunate. Nĩ tũraigua tũrakarĩte mũno, tondũ Infantino nĩ atuonia atĩrĩrĩ, mbĩtĩka ici iratongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Trump. Nĩwe nĩwe ũroiga. Nĩwe ũrauga nĩ amegwĩka. Ĩ, rĩu ningĩ nĩ wonire kĩrĩa gĩgwĩtwo mbĩtĩka ya kĩrĩa ya Faranja na Morocco, maribari mothe kuma VAR, malinesmen othe maumĩte Argentina, the entire team yothe ya maribari. Ũguo nĩ kĩonereria gĩa atĩ kwĩna Rĩu nayo Morocco. Kwĩna ũhotekeku atĩ Argentina nĩ timu ĩrĩa arĩa magakorwo makĩrora timu ĩrĩa mangĩenda ĩkahota Niĩ ona ndĩraugire atĩrĩrĩ, Nĩgetha rĩu ona menderere timu ya Argentina ngwĩraga ĩkorwo mũhĩa ĩgĩthiĩ. rũcinĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndirendaga rĩrĩ, ndirendaga Argentina ĩhote, ndĩrendaga tũgĩe na final ta ya 2018 ĩrĩa twarĩ na timu ngũthi yũĩkaine Faranja, arabu tũkĩgĩa na newcomer Croatia ĩgĩthiĩ nginya final. Rĩu niĩ ndĩrendaga rita rĩrĩ ĩkorwo ĩ Kwĩna Faranja na timu na ĩngĩ. Norway. O Norway. Ĩ, tondũ nĩyo yũkĩte ĩgĩthuĩrĩire rungu rwa maĩ, ĩgoka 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 ĩkirie gũkinya. Nĩwonaga Switzerland rĩ? Ĩ, ti kahũthũ. Kahũthũ. No gakaiyĩrwo onako gatirĩ na muoyo hakuna. Rĩu rĩ, ndĩrona twenda gũcokera final ya 2022 gatagatĩ-inĩ ga mũfaranja Faranja na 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 mũargentina, Mũargentina. which again will not be okay. Rĩngĩ ĩgakorwo rĩngĩ ĩrĩ o hano kĩũndũ gĩa Tũgacoka o harĩa twarĩ. Anyway, tũgweterera tuone tondũ rĩu timu icio nĩ inyanya na nĩ twakĩona ũrĩa cikĩyarĩire na ũrĩa igĩbangĩtwo. Tweterere tuone. Cingĩkinya harĩ ũndũ cikũgĩa na kũgĩe na gathĩna rĩ, andũ nĩ marĩkũ nĩ makwaga mwĩhoko mũnene mũno na mbĩtĩka Na memenye mbĩtĩka icio ingĩ cia Afrika iria itirĩ haha, Morocco na Spain, itikwa igathakĩrwo ĩyo, tũgũcokanĩrĩria maribari mothe wanjie kwĩharĩria. Ĩĩ, onawe wanjie kwĩharĩria ta ribari, mwambate Morocco. Tũthiĩ kĩrĩa nĩ ngũhoya Corina akĩhe kanya kau. Ũheo kanya. Ĩĩ, ngagĩthiĩ Argentina game ciao ciothe rĩ, nyamũ nĩ ndune ndune. Corina rĩ, ũngĩ akũhe mũndũ warĩ nĩ wa kũrĩa Italy. Ĩĩ, nĩ ahekete gĩtĩo mũno. Pierluigi Collina rĩ, nĩ warĩ referee ũrĩa warĩ mwega mũno. Mwega In fact, nginya mũno. game cia 1998, 2002, atanoka kũritaya, nĩ arĩ referee ũrĩa wahekete gĩtĩo Mwega mũno. Tondũ thengia gũkorwo rĩu nĩ akĩrora, nĩ akĩhũthagĩra biringi, nĩ ahũthagĩra maitho. Ĩĩ, we nĩ aroraga Maitho wega nake nĩ na maitho nĩ ahetwo. Make nĩ mega gwata ona No arĩ mbirigori. so friendly, tondũ nginya ono Nĩ agũtaragĩria waga Nĩakwaragĩria kũiganĩra. nginya Ĩ, agakwĩra rĩu abatha figa. Aya matirenda nginya Rĩu kwarĩria. ndaraigua ta rĩu araikanĩria Mosara hau, ndĩrona Mosara nginya atheka. Imagine. Aona rĩu ni bali bure kabisa hii. Anyway. Amekula mlungulu. Wacha tuone ni aje no. Sawa. Tugetereire karau. Ah, Tuone. karau rĩ, ndaigua kwanja makarĩa Raji State House. Eh. Thiri kĩama gĩa kĩrĩa kĩngĩhota. He, okay. Meterere. Ndĩrakĩonire mĩtũngi nayo yumĩte na gũkũ Embu ĩrorete ũguo. Ngũkũhe cia mĩtũngi tauma mĩtambo-inĩ, thoma mĩceco. Nĩ tuba wa mathako. Namba nä ihinda rĩngĩ nĩgetha tũgũthũke wantu moja o nginya iharo-inĩ citũ tũrera ciana cia atumia iria igareka ũndũ manũgĩtung'ũria iharo-inĩ mwanya mwanya na karibu njũrĩa cia mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩo Gor Mahia matirakoma nĩ gũkena makĩũragia mũthenya ũgakĩa rĩ thutha wa gwĩtwo nĩ kĩrabu kĩa Rayon Sport kĩa Rwanda gũthiĩ gũthaka nao ngucanio ya kĩrata ĩrĩa magacemania mweri 18 mweri ũyũ, mũthenya ũrĩa kĩrabu gĩkĩ gĩkũngũyagĩra mũthenya wakĩo. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kĩrabu kĩa Gor Mahia Ronald Gara, augĩte ngucanio magathaka marũgamĩrĩirwo maũndũ mothe nĩ kĩrabu kĩu, na oho kĩrabu gĩkĩ no gĩcokete gĩkamera ona mathiĩ marĩkia gũkorwo magĩthaka ngucanio ĩyo rĩ, matikauma oro ũguo, he kanyamũ makaheo mekĩre mũhuko wa thutha. Rwanda tuko mwaliko kwanza na Rayon wanatuhitaji tarehe 18. Ya Rayon ni mechi ya kirafiki, wako na ile inaitwa Rayon Day na wametualika, lakini nimeona hata iko na ile tunaita prize money. Ni mpira ya kirafiki, lakini pale kuna pesa lazima sasa iwekwe mainani. Oho Ngara augĩte Kogaro ta ũrĩa moĩkaine matigacoka na mũciĩ marĩkia ngucanio ĩyo tondũ mbĩtĩka cia gwetha kĩrabu njorua gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya gatagatĩ na irathĩro nĩcio CECAFA Kagame Cup igakorwo nacio ikĩambĩrĩria o kũu bũrũri-inĩ ũcio wa Rwanda mweri 24 mweri ũyũ. Hapa pia inaanza tarehe 24. So tutaangalia kama tutaenda turudi ama tutakaa tu huko tungojee CECAFA. Lakini siku ya kwanza ya CECAFA ni tarehe 24 mwezi wa 7. Gor Mahia merĩga kũhota rĩa mũico gĩkombe kĩu gĩa CECAFA mwaka wa 1985 hĩndĩ ĩyo wa Karĩndĩ ndoĩkaine na kana kũrĩa kauma kũrĩa mahotire timu ya AFC Leopards na ngũri 2-0 hĩndĩ ya faino ĩrĩa yarĩ mũciĩ-inĩ wa Khartoum bũrũri-inĩ wa Sudan. Na rĩu nĩ timu 8 itigarĩte mbĩtĩka-inĩ cia World Cup na mũthaki Enzo Fernandez waĩ nĩ ũrakinyirie ngũru 3,000 iria cingĩrĩtio mbĩtĩka-inĩ ici kuma rĩrĩa ciambĩrĩirie, na nĩcio ngũru iria nyingĩ mũno cianaingĩrio thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup cia nau kabere. Fernandes araingĩrire mabuku-inĩ ma kũririkanagwo ta mũthaki Lucien Leroy wa timu ya Faranja ũrĩa waingĩririe ngũru ya mbere biũ mbĩtĩka-inĩ cia World Cup ya mwaka wa 1930 na agĩteithia timu ya Faranja kũrumia timu ya Mexico kana Mexico. Thutha wa mĩaka karundo nĩho Robin Rensbrick aingĩririe ngũru ya gũkinyia ngũru 1,000 hĩndĩ ya mbĩtĩka cia World Cup ya mwaka wa 1978, nake Marcus All Black wa Sweden agĩkinyia kana agĩkinyia ngũru ici 2,000 hĩndĩ ya mbĩtĩka cia World Cup ya mwaka wa 2006 bũrũri-inĩ wa Jerumani. Na rĩu Hwaĩ Fernandes araingĩra mabuku-inĩ macio na gũkorwo akĩingĩria ngũru ya 3,000. Na maũndũ haro-inĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Rĩngĩ mũndũ nĩ endaga kũgeria maũndũ marĩa angĩteithũra namo arĩ o gwake mũciĩ ategũthiĩ nduka-inĩ kũgũra indo. Rĩmwe ũkerwo wĩhake ndimũ, aca hũthĩra kĩrũma, aca haka njuĩrĩ itũngũrũ nĩgetha ĩmere, ĩna maũndũ mangĩ tũiguĩte mũno. Ndũkĩrore mũkwĩri nũ ndagakorwo ndohĩgĩrĩire thĩinĩ wa ũhoro ũcio, wĩkore nĩ gũthũkia handũ ha gũthondeka. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Thĩrĩrĩka ũyũ nĩ mũmbũro. Ũtie mũthuri mwega. Ũcio rĩu nĩwonekete atĩrĩrĩ, atĩ no arute wĩira. Mumbuthũko mwĩtotoro. Twathiaga kwa wabici ya kĩirũ nginya tũkamba kũheo irio. Atũria mwarimũ amũingata nginya mũrĩ autu. Muoyoyo mumo mumũko. Haha nĩ kũrenga mĩaka, ngothi kwĩyũnũra, naguo hunyũ ũgatheũka. Ũrona kĩhiko-inĩ tarĩ kuo kwega gakarĩte. Kĩra. Toria andũ. Arĩa makwandĩkĩre kana o nĩ marahũrwo nĩyo. Marahũrwo nĩyo gũkĩra. Kĩra we. Ngothi kũrura, kũhũrana na ũkĩa, icembe kũrũngara, kĩoyoyo kĩa mayũ, thĩrĩrĩka. Onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inoro ũgĩcerereka. Wega. Nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho, na niĩ Kĩhiki wa Karĩndũ wa Ndeithi, na niĩ Simon Kamonde, nĩ gũthĩrĩrĩka kũbĩrĩrĩka kata kĩbĩrĩrĩki. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Chagua Kenya unayoivunia, chagua Kenya unayoitaka. Mkenya mwenzangu, umefikisha umri wa miaka 18 na una kitambulisho au pasipoti halali ya Kenya. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC bado inaendelea na usajili wa wapiga kura na hauhitaji kusafiri mbali. Tembelea afisi yoyote ya IEBC ya eneo bunge au kituo chochote cha Huduma Center ama IEBC Customer Experience Center iliyopo Anniversary Towers, Nairobi. Usajili wa wapiga kura pia unaendelea katika maeneo yaliyokuwa na chaguzi ndogo au kesi kotini. Sehemu hizo ni maeneo bunge ya Mbeere North, Emurua Dikirr, Malava constituency na katika wadi za Poro na Endo. IEBC ni tume huru. Jiandikishe leo, kura yako ndiyo future yetu sote. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga matatũ-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde, tũgĩthĩrĩrĩka. Wĩ mũndũ wa bata ngwĩre, mũtũrĩre-inĩ ũyũ, ona korwo ndũrĩ kĩndũ ĩ, wĩhokage Ngai wiki. Ena mũbango mwerũ, mũtũrĩre-inĩ waku, eterera nĩagoka ĩ, kũhingia irĩkanĩro. Eterera Ngai, eterera Ngai, ena mũbango mwerũ ĩ, mũtũrĩre-inĩ waku. Eterera Ngai, eterera Ngai, ena mũbango mwerũ ĩ, mũtũrĩre-inĩ waku. Ndũkana kĩmakio nĩ arĩa makũmenaga, arĩa makũhũthagia ĩ, matigagĩre Ngai. Ndũkana kĩmakio nĩ arĩa makũmenaga, arĩa makũhũthagia ĩ, matigagĩre Ngai. Eterera Ngai, eterera Ngai, ena mũbango mwerũ ĩ, mũtũrĩre-inĩ waku. Eterera Ngai, eterera Ngai, ena mũbango mwerũ ĩ, mũtũrĩre-inĩ waku. Ah, bana wewe. Kabisa. Etagwo Naomi Gathoni. Eh. Rwĩmbo rũrũ rwa Naomi Gathoni rwĩtagwo Eterera Ngai na tũramũthakĩra tũkũrũthaka maita merĩ, starting from the end kana kĩambĩrĩria. Wĩ mũndũ wa bata ngwĩre, mũtũrĩre-inĩ ũyũ, ona korwo ndũrĩ kĩndũ. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Eterera Ngai nĩ rwa Naomi Gathoni, na Yes. rũrũ mũthikĩrĩria wa Thĩrĩrĩka, mũthikĩrĩria wa Inoro. Thaa ici thaa 5 ihandĩte wega na ndagĩka 23. Twauga rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Eterera Ngai nĩ rwa Naomi Gathoni, na tũrenda we wendete Inoro, we wendete Thĩrĩrĩka, tũrateng'era YouTube ya Naomi Gathoni. Yes. Twathiĩ YouTube ya Naomi Gathoni, twathiĩ kũrora rwĩmbo rũrũ, twathiĩ gũ subscribe. It is a very very beautiful song, na wega nĩ atĩ rwĩmbo rũrũ, by the way, yes, rwĩna a very very good message. Wathiĩ mwena ũcio, timu yothe ya Thĩrĩrĩka, timu yothe ya Inoro, yes, reke tũthiĩ mwena ũcio tuonie kairĩtu gaka kĩgũkũ wendo na njĩra njega. Na tũkere mũndũ wa gũkũ thĩ no akũmene, mũndũ wa gũkũ thĩ no akũnyarare, no kĩrĩa Ngai ahandĩte thĩinĩ waku mũndũ wĩtagwo Naomi no nginya gĩkunũke. Yes, yes. And by the way, kuma timu ya Inoro, kuma timu ya Thĩrĩrĩka, we love you, love you so much, na twĩna we thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ. Tũthiĩ ithuothe mwena wa YouTube, let us support Naomi Gathoni starting now. Timu yothe ya Thĩrĩrĩka, yes, tũthiĩ YouTube tũcarie Eterera Ngai by Naomi Gathoni. Wathiĩ mwena ũcio, ũndũ wa mbere kĩrĩa ũgwĩka nĩ gũtiga ndũmĩrĩri yaku mwena ũcio, ũndũ wa kerĩ nĩ gũ-subscribe, ũndũ wa gatatũ nĩ kũ-view rwĩmbo rũrũ rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ, na rũshare, na kũrũshare everything. Reke tũkonie wendo, Yes. reke tũkamakie na wendo witũ, tũkere atĩrĩrĩ, Yes. Naomi Gathoni nĩ ũrathiĩ kũraihu, kana gaitũ, and we love you, love you, love you, love you so much, kuma timu ya Inoro, kuma kũrĩ Kamonde, kuma kũrĩ Wakarĩndĩ, Yes. Jeff Kuria, acio othe, we love you so much. Wĩ mũndũ wa bata ngwĩre mũtũrĩre-inĩ ũyũ, ona korwo ndũrĩ kĩndũ ĩ, wĩhokage Ngai wiki, ena mũbango mwerũ mũtũrĩre-inĩ waku. Eterera nĩagoka ĩ, kũhingia irĩkanĩro. Eterera Ngai, eterera Ngai, ena mũbango mwerũ ĩ, mũtũrĩre-inĩ waku. Eterera Ngai, eterera Ngai, ena mũbango mwerũ ĩ, mũtũrĩre-inĩ waku. Ndũkanakĩmakio nĩ arĩa makũmenaga, arĩa makũhũthagia ĩ, matigagĩre Ngai. Igua, igua haha, igua haha Kamonde. Ĩ, hau Igua nĩho haha. rĩu, hau Igua haha nĩho. hena ki, igua haha hena ki, ũguo wa digital nĩ igua haha hena ki. Ndũkanamakio nĩ acio makũnyararaga, acio makũhũthagia. Eterera Ngai. Matigagĩre- Ena mũbango mwerũ. Ĩyo matigagĩre Ngai. Very nice. Ah. Ketũine gĩkĩ. Ena mũbango mwerũ ĩ, mũtũrĩre-inĩ waku. Eterera Ngai, eterera Ngai, ena mũbango mwerũ ĩ, mũtũrĩre-inĩ waku. Ndũkanakĩmakio nĩ arĩa makũmenaga, arĩa makũhũthagia ĩ, mũbango mwerũ mũtũrĩre-inĩ waku. Ah. Bas. Rwĩmbo rũrũ tũrenda kũrũtua number one na trending song, na nĩkĩo ithuothe tũraũhe wendo. Ndũkananyararwo, ndũkanamene mũndũ atĩ tondũ we wĩ igũrũ kũmũkĩra, tondũ we wĩna rĩtwa wa mũnyarara, tondũ we arĩ kũrĩa thĩ, tondũ we anga nĩ upcoming kĩ kana kĩ. Hapana. Wega nĩ atĩ ihinda rĩa Ngai rĩanakinya nĩ rĩakinya, na this song, twende kana tũtiende, itakuwa trending. No kinya. Very. No kinya. Very. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Sami wa Kanyothi mwena wa Rwaka arauga talk of production, the voice, the backup, the programming. Reverend Naomi is blessed na aramwĩra hugs and hugs. Nĩguo. No mawũi. nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ũthiĩte nginya ũgeka production ya rwĩmbo, ũgacoka ũgakinya handũ ũgakora mũndũ tondũ nĩ star rĩ, agĩta ma star marĩa mangĩ rĩ, arameta nginya akenete, Na gĩtĩo. nginya acanjamũkĩte, no wakinya we, tondũ we ndaragũtambũra rĩ, nginya microphone kamero ndangĩkũne. Ndangĩkũnengera. Ndũgatuĩre mata ĩ, ũtigĩre aini arĩa angĩ jams ĩno nĩguo. Ena na mafansi aingĩ mũno. Reto wa Njikũ, Njũgũna wa Waziri Kenyona, mamake Jaden aruga rwĩmbo nĩ 100/100. Munaivasi John, Nancy Karimi, Rachel Njenga Santa. Okay, Kenyans, we are supporting Naomi Gathoni new song. Etagwo Agashiko Maligwa, asante sana. Joseph Gathwa arauga moto kama pasi. Amelia Charlotte, asante sana. Wagoi John Esther anasema hiyo ngoma ni moto tena sana. Maratheka makeng'aũrĩra. Tamakama. Rĩu rĩ, rwĩmbo nĩguo rũkĩrĩ nĩ ũrĩa ainaga na no menya. Afu ararĩ You na should passion, you are man, number one akĩina. fan. Rĩu mũhiki Ararĩ ũyũ na rĩ, passion. rĩu passion ĩyo rĩ, Aracoka aina na kũrĩ we kana. ĩronekaga ĩ drama. Ma. Oh, ma. Ndũnona ũrĩa marathekire ma makeng'aũrĩra? No wega Ngai nĩwe kũtwara Nĩguo. mũirĩtu ũyũ na Ningĩ mũtumia Ngai ũyũ Ngai haraihu. Ngai no agerere njĩra nyingĩ. Ah, anyway, it was a way. It was also a way Tau ya niĩ, Mwathani. I didn't know her. Rĩu nĩwona. I know her. Na athaka rwĩmbo rwake aterĩte mũndũ athakĩrwo. You get? Ndarĩ Nĩ mũndũ njĩra ya erĩte. Mwathani. Nĩ njĩra bado Nĩ Ngai njĩra ya angĩhũthĩra. Mwathani. No gaka kairĩtu tũkũnyitĩrĩra wega. Wega. In fact, ndĩrenda nĩtũgũcaria namba ya Naomi. Mũndũ ũngĩkorwo nayo nena namba yakwa no andũmĩre. Tũkũmwĩta rĩu studio. Oke twarie nake. Hena maũndũ maingĩ mũno ndĩraigua akoretwo akĩgerera, nginya ma brother yake macio mothe. Oke twarie nake. Wega. Tũmenye ũrĩa tũngĩmũteithia na ũrĩa rĩu angĩtiga gwĩkwo atĩrĩrĩ, kũnyararwo na kũmenwo tondũ rĩtwa rĩtirĩ rĩretĩkĩra. Mawũi. Na tondũ Ngai Na mũndũ nĩekaga. na mũndũ ambirie no kĩ no okay, no wĩke ũguo angĩkorwo wakorire, no korwo ndũrĩ handũ wambirie, no ũnyararane. Very true. Angĩkorwo ndũrĩ handũ wambirie, ĩkorwo wokire mũthenya ũmwe ũgĩkora we wĩ mũini ng'ũũrĩ, no ũnyarare arĩa angĩ, no angĩkorwo mahe handũ waumire. Wamire exactly, eh? Na anga rĩmwe nĩkĩo mũndũ ageragĩrio ruo. Ta rĩu ũyũ mũtumia ũyũ ũnyorũrĩtio ũguo hĩndĩ ĩyo aranyũrũragio rĩ, o tondũ nĩ egũtuĩka mũnene mũno rĩ, nĩ ũgwĩciria no ende mũndũ ũngĩ akagerera ũguo? Aca. Nĩkĩo ona rĩngĩ mũndũ abataraga rĩngĩ kũgerera ruo nĩgetha ndũkanarũgeranie. Rĩu acio no wega. No onawe ũtuĩkĩte rĩu nĩ ũkũrĩte ũkagĩa rĩtwa, ma MC ng'ũ makĩgwetwo nĩ ũragwetwo rĩ, aya upcoming kana aya mareyũkĩrĩria kana aya maretũma rĩ, tiga kũmaima mweke. Tiga tiga kũmahũthia. Kũmanyarara, tiga kũmahũthia. Aca, nĩ ihinda rĩao rĩtakinyĩte, na rĩakinya Ngai nĩ ageka. Rwĩtagwo eterera Ngai. Naomi Gathoni, twauga ithuothe tũthiĩ YouTube, tũ like, tũ subscribe, tũmũhe views. Reke tũmũnengere mahũa make aigue ona menwo kana nyararwo nĩ arĩa mena kũrĩa, hena andũ angĩ famĩlĩ yake ĩramwenda na ĩgatĩa ũini wake. Namba ya Naomi ndaheo. Nĩ waheo? Oh. Iya, ĩ. Nimepewa namba ya Naomi. Tũmũhũrĩre. Tũmũhũrĩre. Thaa ici. Ĩni. Tũmwĩre. Tũmwĩre nĩ tũkũmũcaria na twambe, okay, we tondũ twĩ handũ tũrĩ rĩ, Tũmũhũrĩre. On behalf of those people who misbehaved, nĩ tũkũmũherera. Tumpigie simu, eh? On Ketuhũrĩre behalf. Naomi Gathoni. Tondũ onacio marekire ũguo rĩ, mũndũ nĩ ekaga ũndũ out of knowledge, au Kwaga kũmenya, eh? Kwaga kũmenya, na rĩngĩ mũndũ nĩ ekaga ũndũ Aria tu Gĩkũyũ, ndũngiuga mũndũ Ah, ekaga well, out of lack of knowledge. Exactly, kana ũkiuge nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya na gũtirĩ mũndũ gũkũria. Ndũkĩreke njari. Ĩni. Angĩkorwo gĩthũngũ nĩ kĩrarema tiga gũ fix ho kĩa hinya. Ndauga out of lack of knowledge. Egu out of knowledge, out of lack, nĩ ũndũ wa kwaga, ti ũndũ wa kũmenya, kwaga kũmenya, out of lack of Tũthiĩ Hot knowledge. 96. Ndũgĩtige kwaria gĩthũngũ. Warie gĩthũngũ kĩu ũrenda. Ndũkĩarie gĩkũyũ kĩrĩa Rĩu rĩ, ũramenya. Ĩĩ, sawa sawa wakarĩndĩ ndĩndugire ndĩmwathĩki. Andũ acio no makorwo mararirie ũguo nĩ ũndũ wa rĩngĩ kwaga kũmenya. Na mũndũ nĩ ekoraga nĩ aciraindire. Very true. Mũndũ nĩ ekoraga nĩ aririe kĩũndũ kĩa offend mũndũ ũngĩ. Na rĩngĩ wĩ MC rĩ, rĩngĩ nĩ ugaga atĩrĩrĩ, he hĩndĩ mũndũ athiaga agabatara kaũndũ kangĩ changamshana. Rĩngĩ we endaga o rĩngĩ crowd ĩkene kana kĩ, Ũgakora nĩ ũ nĩ overdo na nĩ offend ngoro ya mũndũ ta ũyũ. Rĩu rĩ, mũhũrĩre nĩgetha on behalf ya andũ acio rĩ, Twambe tũhere. Twambe tũhere. Tondũ mũndũ Tũmwĩte. ĩĩ, We'll call mũndũ her tondũ to no studio. akũhũrithie gĩboko Wega. wakarĩndĩ. Ũngĩcoka ũthikĩrĩrie behind the scene yake, maũndũ marĩa agereire, aragerera, ũcoke ũimagine ũrĩa wamwĩka. It is very important to say sorry. Kana kana tũkũmũnyita ĩrathiĩ user busy, eh? No korwo nĩ akĩhũrĩrwo mũno aigue nĩ nĩ no ũcio wa gũtũmĩra ũkauga nĩ ndiĩ ndaheana, nĩ niĩ ndaheana namba yaku nĩguo gũthiaga. Nĩ ya 758 758 nĩ ya network ĩrĩkũ? Nĩ Safaricom. No That's Safaricom, eh? eh. Ketone kana nĩ kũingĩra. Nĩ Safaricom. Tagwo Naomi. Gathoni. Gathoni. Ĩĩ. Naomi Gathoni. Nĩ waku? Ndiramenya. Aigua ĩraingĩra user busy, eh? Mũndũ ũkuona Naomi Gathoni mwĩre nĩ aracario kwa Inoro. Nĩ aracario kwanza, ndĩramũcaria na namba yakwa direct personal number. Namba ĩyo akuona ĩthirĩte na 202, menya nĩ ya Wakarĩndĩ. Yes. Nĩ aracario kwa Inoro, twambe tũhere, tũcoke tũmwĩte Inoro rĩu oke endie rwĩmbo, atwĩre nginya ũhoro wa story yake na mũtũrĩre wake na maũndũ macio mothe, na amenye ena arata aingĩ mũno mamwendete, mataramũira, mataramũnyarara. Mũtigetige kũmũhũrĩra, tũmũhũrĩre. Rĩu tũkũmũcaria atĩa? Ona no ũrigwo atĩrĩrĩ, okay, mũkĩrĩ na namba ciao ĩ, no rĩu rĩ, mũtikĩreke wakarĩndĩ ambe amũhũrĩre. Ithe tiguo? It's very important. Rĩu mwakĩhũra nĩ tũkĩhũra. Magĩthire kũjamu namba ya Naomi. Eh? Mathire kũmĩjamithia. Okay, angĩkorwo nĩ mũrenda ateithĩke rĩ, mũtigetige kwamba kũmũhũrĩra ĩ, Twambe tũmũhũrĩre. tũmũhũrĩre. Ketuone arĩa akũingĩra thaa ici, twambe tũthiĩ kwa Rĩu rĩ. Gĩkũyũ. No wega. Naomi, hatikĩgĩa mũndũ gũtũmĩra Naomi namba yakwa kana ndĩmwĩrĩre haha? Ũkuona ũrĩa ũkuona. Akwa ndĩraheanire nginya WhatsApp ĩrahakwo. Maheni. Heana. Nona ĩrĩa waheanire, wonanirie message ya wandũmĩra gĩkĩngĩ. Kĩũndũ kĩrĩa nyonete thutha ũyũ karĩ kĩnini wakarĩndi. July. Ai. Ngai. Ai ai. Tũtingĩanyita Naomi mani. Nĩ tũngĩamũnyita. Nĩngwendaga twarie nake mũno. No rĩu rĩ, thĩna nĩ andũ. Nona andũ aya marahũra thimũ nyingĩ rĩ. Tondũ rĩngĩ nĩ mwaragia nake rĩ, ũngĩreka twambe twarie nake, ithuĩ tũtirĩ twaria nake. Twaria nake kumania na hau rĩ, ithuĩ tũkĩruta wĩra rĩu mũhũrĩre. Ĩni. Akwĩre ũrĩa twerana. Ũmwĩre nĩ wamũigua kwa Inoro. Angĩkorwo nĩ ũmwendete na no wende anyitĩrĩrwo rĩ, tiga kwamba kũmũhũrĩra ĩ. Ahũrĩrwo nĩ wakarĩte. Oe thimũ. Tũgerie rĩmwe rĩa mũico. Tũgerie rĩa mũico. Yarega rĩ, na tũgũthiĩ tũkĩmũgeragia nginya tũrĩmũnyitithia ambe oke agere acerere kwa Inoro, cerere Thĩrĩrĩka. Tagwo Naomi Gathoni. Uga timu yothe ya Thĩrĩrĩka iko busy. Tuĩka Twambe busy. tũthiĩ kwa iko too busy, ĩ busy throughout, eh? Nawe tũrorere na mũtungatĩri na hau. Mũtungatĩri witũ akũnjĩrĩte kwĩna jam mũno taũni. So ako kwa traffic kiasi. Oh, mũndũ ugaga Ũmũthĩ atĩrĩ na nĩ rĩ? gĩthũngũ, ako overwhelmed. Ũndũire witũ, reke tũcokie rũĩ mũkaro. Iũkia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa mbarĩ ya mbu Gĩkũyũ. Oi. Nĩ woka. Hĩ, ndiwakĩehire gĩathĩ. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Na no nginya tũkĩhe andũ ũhoro kameme-inĩ mũno. Nĩguo ni. Inoro rĩtũrethikĩrĩirio nĩ andũ. Akĩrĩ nĩguo akĩrĩ ya ngwĩraga atĩrĩrĩ, rendio ya Inoro rĩ, na rendio nĩ kiugo gĩa gĩthũngũ, amuthweri nĩho irutĩte, na gĩkũyũ kĩega rĩ nĩ kameme. Oneho. Amu nĩ ũmemerekia na kũmemereka. Wona rĩu amemerekia andũ maigua me haraihu rĩ, Kaũndũ karetwo nĩ kamemerekirie. Nĩwona? Mũmemerekia Benjamin. One. Ndanyita. Rĩu rĩ, ũka. Mũtero nĩ ũraheire ũhoro waguo. Na tũraria ũhoro wa rũngũ. Mũtero kĩndũ kĩrĩa ũrekire rĩ, nĩ ũrarehaga kĩnyiria nĩ tondũ nĩ ũragwetaga handũ mahira. Mahira matinyaga harĩ mũndũ wĩna thakame. Na maĩ tondũ nĩmo macenjagia magatuĩka mahira. Rĩu rĩ, Icio no nginya thĩinĩ wa mũndũ. Ngwenda tũthiĩ kaũndũ kamwe kamwe kamwe. Ũka. Tũgwete rũngũ rũtũheaga kĩ. Ta rĩu haha rĩ, nĩ ndĩrona kĩndũ gĩgwĩtwo njũri. Njuri. Nĩ njuri. Na nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo njũri. Ĩĩ. Na nĩ kũrĩ gacuri. Gacuri tũtiagĩkorwo nake gũkũ ihinda iraya rĩu ndaratungatĩra bũrũri. Gacuri ĩ. Na ageithĩke mũno. Arĩ njamba kĩrĩrĩmbĩ. Ĩni. No agĩtigĩra njamba ĩyo ĩngĩ. Ĩĩ mũndũ wa Nyambura. Ĩĩ kwĩra ũguo mũkũrũ gaya. O niĩ mũruna. Rĩu rĩ. Ĩĩ. Njuri rĩ. Karĩ kanyũngũ kanini. Ĩĩ. Na gakoragwo ge ga kũiga maĩ. Tondũ nyũmba ya Gĩkũyũ nĩ yakoragwo ĩrĩ ngite na nyeki. Rĩu nĩ yakoragwo ĩrĩ hehu mũno thĩinĩ. Rĩu gethagĩrwo hako. Kajuri karĩ kanyũngũ kanini kana gaceke kana nĩ gaceke hanini kana nĩ ta karaiha kana gakuhĩhe karame hanini gatiarĩ mũthemba ũmwe. Tondũ ta tũngĩ tũimaga na mwena gwitũ twa cũcũ magũraga na gũkũ mũgũiri rĩ, twakoragwo twĩ tũraihu tũceke. Na gwĩ tũngĩ ndatũnire na gũkũ mwena wa Meru na Embu, tũu nĩ twariĩ. Nĩkĩo ndĩraiga twothe no tũcuri. Na tũrĩ tũtũ twĩrĩ, ĩndĩ kamũnuka nĩ kanini. Rĩu gacuri gaka rĩ, kana o njuri tondũ no ĩkorwo ĩrĩ nene nene rĩ, nĩ ya kũiga maĩ. Na mũgĩkũyũ aigaga maĩ nĩgetha mahehe. Maĩ macio mekĩra hau agacoka akunĩka wega. Ona nĩ makunĩkagwo nginya na icoya. Ĩĩ tondũ namo maĩ mahehu tondũ nĩ ndamakorerera rĩ, me cama mũno. Kakuĩ maĩ manyotoraga mũndũ ta maĩ mahehu. Maya mangĩ tũnyuaga gũkũ rĩ, Nĩ gũte. Maĩ maya matiĩ cama. Ningĩ ũmenye mahehetio nĩ iũndũ cia mbarĩ ya Nyakairũ, ya Nyakeru. Ithuĩ rĩ, twahehagio oro ũguo. Ũguo naturally. Ũikarĩte nja ũkaigua cũcũ iga ta nĩ ndeherwo maĩ. Ũkaigua gwataku. Ũkamwĩra andũ angĩ ta mũtũngi tondũ yakĩrĩ oro kuo. Akwĩra ca. Na harĩa thĩinĩ he gacuri gakwa rĩ, ta thiĩ woe icoya. Weherie na weherie ihiga rĩrĩa aigagĩrĩra. Ũndehere maĩ macio. Nĩguo. Na makoragwo me mahehu, ona mũthuri oka e mũnogu na kwĩna riũa ta rĩrĩ rĩkoragwo kuo rĩmwe kwĩna riũa. Akunde maĩ macio ndangĩtia mangĩ, kaihũri kau nĩ kamũnyotora. Kau nĩko gacuri. Oneho. Na rĩu rĩ, tondũ nĩ wagweta maĩ rĩ, niĩ njuri ndinamĩona. Njuri nayo no kũmbwo yũmbĩtwo kana na ya, na Nĩ akĩrĩ kanyũngũ. O, nĩ ya kũ-, nĩ, nĩ ya kũmbwo. Nĩ ya rĩũmba. O ũrĩa nyũngũ ya yũmbagwo nĩyo mbirĩ. Ũguo nĩguo gacuri kombagwo. Nĩ ndagĩkorerera rĩrĩ. Ndigithũ. Ndigithũ rĩ. Ndigithũ ya cũcũ rĩ. Yarĩ na nĩ ndungu harĩa thĩ wega. Nĩ njariĩ. Nĩ njariĩ. No haha kamũromo-inĩ rĩ, Nĩ haceke. ĩgoka ĩcekehete. Ndigithũ ti ya kũmbwo. Ndigithũ nĩ rũngũ. Atĩ atĩa? Ĩni. Ndigithũ ĩkoragwo ĩ rũngũ. Tondũ no ta ndua. Na kaĩ, hĩ, nĩ ndamĩona. Ĩyo ya cũcũ anga yarĩ ya kũmbwo tondũ ndona ĩ mĩraihu, no nĩ ndanyita ũguo atĩ ona rũngũ nĩ rũrutaga, nĩ rũciaraga nyamũ ĩngĩhũthĩka kĩndigithũ. Ĩ, kuona nĩ ciĩtagwo ndigithũ. Na kaingĩ mũno gĩkũyũ-inĩ gitũ matiahũthagĩra ndigithũ cia mũthemba wa nyũngũ. Mahũthagĩra icio cia rũngũ. No ndũrĩrĩ-inĩ ta rĩu ũngĩthiĩ Njaruo-inĩ no gũcikora. Ona kũrĩa kwa andũ metagwo Pokoti ndanaciona. Magacithondekera wega ũndũ ĩgĩkwĩrwo kĩongo. Anga andũ othe marĩ amweni. Ũkonaga andũ mathiĩte ũguo marĩte raini na nyũngũ ciĩ kĩongo. Icio nĩ cia nyũngũ, nyũngũ ya rĩũmba. No gĩkũyũ-inĩ kaingĩ ndigithũ yakoragwo ĩ ya rũngũ. Na ndigithũ nĩ ya gũtaha maĩ. Nĩ ya gũtaha maĩ. Ndigithũ ĩngĩũmbwo ĩ ya nyũngũ nĩ ĩkũnogia mũndũ ũyũ mũno. Tondũ nĩ ĩkũritũha tondũ no igua nĩ rĩũmba. No ya rũngũ ndĩngĩnogia mũndũ. Wĩra wa ndigithũ nĩ gũtaha maĩ, ndĩngĩiga maĩ. Nĩkĩo ndonire rĩu ĩyo ndĩragĩtarĩria ĩ. Tondũ ndaigua cũcũ akĩnjĩra atĩrĩ, ndeheria maĩ ndigithũ-inĩ ĩyo. Ngwĩciria O ũrĩa no matahwo maigwo nayo. Mũtahi wayo na ndigithũ rĩ, ndagĩũkaiga. Ĩĩ, nĩ tondũ ndangĩkĩra, hatiarĩ handũ hangĩ ha kũiga, gũtiarĩ nyamũ ta ndoo. Aca. Rĩu ndigithũ nĩ ya wĩra ũcio. No tũtinaiga we ũyũ nĩ kũrĩ ya rĩũmba. Aca. rĩa kũmba atĩ ti ndigithũ nĩ kũringana na kwanyu. Ũcio nĩ mũthuri ti Irũngũ Makungu wa Ngũgĩ, nĩwe twĩ nake. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, Mũmbui wa mbarĩ ya Mbu, ĩndĩ nĩ ndĩ kamwe cabuno kĩrorũma nyambo kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Hello. Hello. Ĩcirũ, ũhoro waku? Ndenda gũkũria atĩrĩrĩ, Ĩcirũ wĩna ma ndatũma bĩa nĩ ũgũka kana ũkũndindia ithĩnji ya gĩthũrai torĩa ndekirwo nĩ rindi wĩ makunĩke na ngĩhĩta atĩ bĩa ndigatũma rĩngĩ. Mĩtĩ nĩ pole marĩa wonete nĩ maingĩ na njĩtĩkia tu watũma bĩa nĩ ngũka thikũ ici wendo wa Facebook nĩ ũgwati watũma bĩa ũrara wĩkonotete. Iwĩikaraga kũ norutaga wĩra ũrĩkũ na kuma kwanyu kũrĩha mbeca cigana ngwenda kũmenya ũgũka thaa cigana na ndũkahorie thimũ ndikarware ngoro. Tũgĩcagi nĩ mwena wa Thũgũnũi nĩ kũrĩ thĩna wa thitima na network ona ndatuĩka mtenja we ndũkamage ũnjeterere nĩ nyũmba na ndũkanoge. Ciugo ici ũraria njĩrĩtwo ningĩ nganoga nawe warĩa ici menya no ngũkũrogithia nĩ ũrĩ na bengi kana mũrata ingĩmenya nĩguo ndakwaga ndĩmũkore na rwa njora. Ndirĩ na bengi tige no tũraria nayo tũmanga mbeca mũnyendi gũtanatuka hatirĩ bata wakuga nĩ ũkũndogithia ona niĩ maitĩ ndĩna bata wa gũkuona. Iwona wakinya gĩthũrai ya 44 tonya kwa Njeri wauji nĩ ngũkũiyĩra wakinya mwĩre nĩ kazini ya Salimu nĩ gũgũtua na kĩihũri kĩa mandacũ. Baby nĩ cioka na cioka na cia kũruta he ndagĩka ĩmwe njenjanie thimũ ĩno ihiga njoke nyume nja njethe handũ hena neti waigua mteja ndũkamake ndĩrĩ o njĩra. Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Nĩ thimũ wahoria mũtikai ũyũ no ngũkũrogithia. Etagwo Maite Salim, rwĩtagwo Fair. Good morning. Thaa 5 mũthikĩrĩria na ndagĩka 49 kana thaa 6 ĩtigĩtie ndagĩka 11 mũciĩ ũtugi-inĩ ũtana-inĩ FM gĩthaa-inĩ gĩa therereka. Tugaga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa kĩa mũthũkũmi ũcio ũrokire gwĩtũma ũcio nĩ hĩndĩ arokete gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ indo nacio ikarũmia moko ũrĩa kwagĩrĩire ciarũmia moko nake Ngai agatũteithia gũciramata Wednesday kama kawaida. Tũkoragwo tũkĩng'etia maũndũ megiĩ mĩciĩ twĩna Pastor Ndegwa Bula arĩ o njĩra nĩ aroka nĩ anyitirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo traffic traffic iko tight sana e maheria maya ma State House yagĩũka nĩ wagethio nĩ Rachel Jenga. Ehe, nĩ Rachel ndageithĩka Jenga nĩ akena sana. sana nĩ rwĩmbo rũu. Ehe. Anasema iko sawa na ni akena muno. Esther Karaja Ruiru gwa Kairo amefurahia sana. Olivia Kefas arauga timu yothe ya Thĩrĩrĩka marorete YouTube na wathiĩ YouTube, by the way, andĩka hau team Thĩrĩrĩka, team Thĩrĩrĩka, team Thĩrĩrĩka. Reke tũmuone inyuothe, leave a comment. Reke tũtigĩrĩre Naomi Gathoni nĩ akinya harĩa agĩrĩire nĩ ũndũ wa wendo wa Ngai kama wa maspika. Kũu nĩ kũndũ gwĩtagwo Kahatia Mũraradia. Steve Touch, asante sana. Arauga thonjo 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 ciĩ mĩtambo-inĩ ciĩ nyingĩ. Josephine Tash kana Jennifer Tash e mĩtambo-inĩ. Nĩ wageithio nĩ Njoroge Kaimenyi mechanic onake gũkũ. Nti unaweza pata nyoka ilikuwa shughuli zake tu. Ni Eve alichokoza akaiuliza, "Any lunch for the girl?" Haya. Admiro Kengari wa Magumu. Any lunch for the girl? Afu ikamwita Shaito. Ah. Nĩ aje Shaito. Ah. Wenye no korwo nyoka ĩyo yarĩ na ngothi yanekaga ta ĩrĩ ya goro. Ĩĩ ni rĩu ĩkoneka guy, wow, you look nice. Ah, Aaron. Handsome. You look handsome, Saturn. Mwene kibuti wa Mayera nĩ akũgeithia sana. Nĩ wageithio nĩ Sam wa Sam's Nails, ah? Nĩ ndageithĩka. Na nĩ wageithio Honorable Serafina Kenya Ajui Ajenga wa Fuana arauga harĩa Stage View Butchery Kahaba mwena wa Rarime mĩtambo-inĩ. Good morning dear Caesar na karibu sana. Etagwo ndereba Mugo Kajoro wasubukia, thengiũ mũno. Joya Trocadero Mwinjilisti original wasubukia, Kariuki Mucobi wa Gathambĩ na mwĩtagwo Joan Shikegwa. Mamake. Mamake Taraji Jathimana wa Rubis Flyover, Ndura wa Mr Kamau Kinari, thengiũ mũno. John Muthoga Mburu Matigari onake mũtambo-inĩ. Nĩ mũndũ nĩona mũndũ nĩonagio matharau biũ. Niĩ nĩ ndekĩtwo matharau. Mũhiki? Ĩhĩ, na hiki. Nĩ ũrĩ warĩrwo bĩa? Ngai, bea rĩmwe nĩkĩ bea Ma. Ingĩcokanĩria bea ingĩrĩ na kamũgũnda Ma. kamuru ngai bea. Seriously? Bea. Ah, bea niĩ eiyaĩ bea kũrĩrwo bea ngai niĩ ta ũrĩa mũico rĩ ngĩrĩ kĩrĩa yatũmire rĩu ndigatũma na ndiganatũma rĩngĩ na ndigatũma. Nake kwĩra kaba kũhikania nĩ kwega tondũ nĩ wehagĩrĩra mathabu ma bĩ Mabĩa. Ma bĩa. Niĩ rĩ he mũndũ ndetĩte twĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Panyu. Panyu mũratagwo. Panyu nĩ mũrata wakwa. Tũikaraga nake nyũmba ĩmwe. Mwĩ mabundi? Ĩĩ, twĩ mabundi. Ũmenye rĩu rĩ ngĩtũma mũndũ wakwa aumaga Nanyuki. Mũndũ waku? Umaga Nanyuki. Thaa icio mwĩ kũ inyuĩ? Utawara. Aha, aya nĩ umaga kũraihu. Ĩni nĩ kũrugĩra wĩra rĩu rĩ aumaga Nanyuki. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, akiuga nĩ aroka no ndarĩ bĩ Ndarĩ bĩa. Ndarĩ bĩa. Na ithuĩ twakoretwo ndarutaga wĩra na Kenyatta Road kĩa Thika Road. Ngiuga atĩrĩ, reke ndũme, reke akĩnjĩra atĩrĩ, ngĩmũria kuma Nanyuki gũka rĩ nĩ mbia Utawala, cigana. Akĩnjĩra hĩ kwanja niĩ ndingiũka itarĩ na nginya cia gũcoka mũhuko. Ũkiuga Ũguo rĩu ndũme cia gũka Na cia na cia gũcoka. gũcoka. Ngĩmũtũmĩra ngiri ici 3. Nanyuki tondũ nĩ ndegũgĩũka no egũgĩũka akĩrĩaga nĩ nĩ egũka akĩrĩaga. Ndagagĩũke na ng'aragu. Ndangĩũka na ng'aragu. Ngĩcoka thutha ũcio rĩ ndangĩgũka oke oro ũguo akore oro ũguo njikarĩte nde. Ngĩmwĩra ũke agĩkaga Ngĩgũra shopping. kagũkũ broiler. O ũkĩgũra? Ngĩgũra ngũkũ broiler na soda ya rita. Nona soda ĩno nene biũ. Mũnyue soda mũgĩeterera ngũkũ ĩhĩe. Ngĩcoka rĩu ngĩthamba ngĩikara hau mũkondoro ndiarĩ ũrĩrĩ ngĩikara hau kamũkondoro-inĩ na kĩnyatha. Ndwarĩ ũrĩrĩ. Ũkinyĩte kũ aca ndakomora kamatress. Na no ũrahang'ana na hiki. Ĩ ũkinyĩte kũ rĩa mbere nĩ oire. Ah, nĩ nĩ ndio nimechukua gari. Thaa icio ũramenya atĩa mũtwe-inĩ waku, in your mind? Ngoma ikwenjana gũkũ. Nĩakũmenya wĩ bundi. Eka mathabu ma ngiri icio 3 ngamenya nani ũkũndambũra. Wathire ũkĩgũra ngũkũ ng'ima? Ĩni broiler na mũcere. Ĩ. Kwarĩ ona like a Friday ũguo? Kwarĩ Saturday. So Rĩu okaga- arĩ okaga Saturday. Arare. Arare tũtinde Sunday. O mũtithagia nginya Sunday? Arare. Ngĩthiĩ wĩra mandĩrĩ Mumanie. nake akũre. Rĩu ndamenyete haha ngũkũ ĩno ngũgũra tũmĩrĩe ũmũthĩ Saturday na Sunday. Mũtindie Sunday. Tũtindie Sunday tondũ tũtigatinde tũkiuma nja. Maũndũ nĩ maingĩ. No kũrĩa gathagu. Gathagu. Gĩthũri. Ngĩruga ngĩtũma panyo exile. Kero. Ngĩtũma panyo exile. Gakingo. No kahora. Nĩ mbura ira nĩ nene. Na tũrĩe rĩ. Ngĩtũma panyo exile. O panyo maikaraga nake. Kumwĩra weekend ĩno. Ai athiĩ bangi magĩthiĩ gũikara kwa Wanjohi. Acarie Magĩthiĩ handũ kwa- angĩigĩrĩra. Ĩĩ, Wĩna agĩthiĩ. mũgeni. Ĩĩ. Na agĩthiĩ. Aya. Rĩu na akĩndiga kũu. Ngĩhũria wea. Ah nĩ ndoya ngari. Ah rĩu ngĩmenya haha Ngũthambia. nĩ 2 hours. Rĩu ndĩra mathaa maya merĩ rĩu tigũkĩhura kũu kũruga ngũkũ kamũcere soda ĩno ikare ĩrĩ ndĩ na niĩ ngĩthamba. Ngĩetera mũthenya ũrĩa mũnene ndĩriragĩria. Wĩra kĩgũkinya. Nĩ muonanĩte before? Wamũmenyete wamũmenyeire kũ? Wamũmenyeire kũ? Oh, twacemanĩtie handũ no rĩu tũtiamenyanĩte atĩ ũguo Oh, kũmenyana mũtiakinyĩte hau. Gũkinya hau nĩ thimũ-inĩ. Gũkinya mũthenya ũyũ nĩndaũbangĩire na maũndũ manene ndarĩ na kĩoneki kĩnene mũno. Ndũraga na mahoya ĩ, Ĩĩ, njetereire mũthenya ũyũ. Ĩĩ mũthenya ũrĩa mũnene ndĩriragĩria nĩ wakinyĩte. Rĩu rĩ ngĩhũra rĩa kerĩ akĩoya akĩnjĩra "Ah, we eterera ĩ nĩ ngũkũhũrĩra ndakuhĩrĩria. Angĩmenya by the way rĩ Ũratinda ũkĩmũgia nĩkĩ? na nyuki na nĩguo gũkĩraihire. Angĩcoka kamũkondoro-inĩ gakwa nĩ mark time ngiumaga ngathiĩ balcony ndaikaraga ngoroba ngathiĩ harĩa balcony ngacũthia kũrĩa thĩ ndore kana nĩ nguona cura ĩrĩa ĩ thimũ-inĩ na ĩ DP-inĩ Ũgacoka mũkondoro-inĩ. ngacoka mũkondoro-inĩ nĩ ndarĩ ngita ĩkũnyarara majirani ndarigwo inyuĩ nĩ mũramenya nĩkĩ njeteire inyuĩ ndanyararaga majirani ndauma hau nja ngaigua ta ingĩmera. Ah, nĩ mũtingĩnyita. Rĩu njakĩre kanyatha na kona kanyatha keho kanyitaga rĩu nĩndaumaga hau nja ũguo ngathiĩ hau hau kĩanda nduka-inĩ ũguo kũrũranga ũguo kũraga mathaa rĩa mũico rĩ ngĩhũra thimũ ya gatatũ. Mathaa ta maigana rĩu mahĩtũkĩte? Rĩu nĩ mathira merĩ ndona rĩu onokorwo no kuma na nyuki ĩno rĩ. Ona ngari ĩyo ĩgĩkorwo ĩgũka kahora rĩ nĩguo gĩbatiĩ gũkorwo haha. Ĩ ngĩu ndendaga kũmenya atĩrĩrĩ Gũgĩkinyĩte. onokorwo nĩ Nairobi rĩ ngĩmenye rĩu ngwetereire ume Nairobi ũke Utawala tondũ ona nĩndamwĩrire tondũ ndũgatinde ũgĩthiĩ taũni cukĩra bypass ya Ruiru ũharũrũkĩre ũguo Eastern bypass. Na nĩndonaga kũringana na mathaa rĩ hau no ndĩhe kaumba ũke ihenya. Kũringana na ũrĩa waiguaga. Tondũ ndahũrĩire panyũ rĩ ngĩmwĩra inũke. Niĩ ona ngũkũ ĩyo ndiarĩire yarĩirwo nĩ panyũ. Ndaigua ĩgĩcama macatha ngũkũ. Panyũ arĩ anjũragia atĩrĩrĩ na njĩke kwanjĩ na tũmwĩrana atĩa akĩrĩaga ngarigwo rĩu nĩkĩ we ũranjĩra. Wahũra thimũ. Rĩrĩa anjĩrire atĩrĩrĩ mũndũ ũcio Mũhiki ũcio etagwo atĩa? etagwo Zipporah. Zipi. Ĩĩ anjĩra atĩrĩrĩ ndamũhũrĩra rĩake no ndahoririe thimũ. O ndahoririe. Aca nĩ oire akĩnjũria atĩrĩrĩ we rĩ tondũ wĩra waku no gũthũkũma ũgĩtũmagĩra hiki rĩ nyume na nyukie ndĩrehe gwaku niĩ ka ndĩ mũkĩgu kĩrimũ gĩkĩ twamenyanĩra thimũ-inĩ na rĩu nĩ watũma mbia ciaku mũndũ mũkĩgu mbia cia bundi nĩ ndakĩrĩa. Kuma hĩndĩ ĩyo Ngai ndageririe ngĩmwĩra no wega ndamwĩra no wega Ngai no arakuona. Ngĩhũrĩra panyo ndũkũinũkaga. Ngakĩũria kaĩ okire na thiĩ oh zipithe ndegũkaga we inũka we ũka ndikũmũkora kũu nake aũka ndamwĩra ndagoke ndamwĩra ndagatinde agĩũka rĩu niĩ ndingĩtũma thĩna Nĩwarĩire ngũkũ. Ndiahotire kũmĩrĩa ma ndageririe nginya kũrĩa nginya gacoda He gacoda. Yarĩirwo nĩ panyũ thikũ igĩrĩ nginya soda ma ndaritũhĩirwo nĩ Na mũtũrĩre nĩwarugĩte wega. Rĩu ũrauga atĩa Nĩwekĩrĩte ndekĩrĩte nginya spices ndekĩrĩte spices ĩ ga stew ga stew ka ngũkũ ĩyo Kamũcere wagũrĩte karĩkũ? Ga kũnunga getagwo atĩa? Kapicũri. Kapicũri ndagũrĩte kamũcere ga picũri ĩgũthambia nginya nyũmba ĩyo yakĩrigagwo karĩ ũroka nyũmba ĩyo nyene nginya ngoya mũkondoro ngahutia ngahura gũkũ thĩ wa mũkondoro. Ndĩkanunge kũguma. Ĩ ndathambĩtie nginya nyũmba ĩyo korwo nĩ yoragio nĩkĩo nĩ ũroka mũndũ. Inoro, Inoro, Mogene Mutare. 98.8 FM. Inoro mĩaraho. Thaa 6 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ekĩrire kĩrore watho wa kũgitĩra ũtonga wa bũrũri wa mwaka wa 2026. Nĩ watho ũgũteithia ũramati-inĩ wa igĩna iria ciumanaga na wendia wa mahiga ma goro hamwe na baita ĩrĩa yumanaga na kambuni cia thirikari. Mbeca icio na iria nĩ ũtonga wa bũrũri itanyĩtwo kũigwo ta mũthitho nĩguo kũhũthĩka gũkombithia thirikari nĩguo kũnyihia ngarama ya ngombo cia na nja. Na president nĩ arutĩte mũkana kũrĩ bodi ĩrĩa ĩkũmbwo kũramata mbeca icio akĩenda ĩtũgĩrie wĩigĩrĩrĩki na gwĩthemana na ungumania. Today, Kenya changes again how it will preserve its wealth and its future. Today, we enshrine in law the institution that will ensure that the prosperity of those assets we create endures for generations, and that is the National Sovereign Wealth Fund. The Sovereign Wealth Fund preserves and multiplies the wealth the assets create that we need for our growth and the resources that will unlock the capital for us to implement this project. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha kũrĩa igoti rĩa Naivasha nĩ rĩrũgamĩtie kwa ihinda notithi ĩrĩa rĩrega kwerekeria kana kũrekereria ya gũikio ngono kwa mũthuri na mũtumia wake arĩa macukagĩrwo njama cia ũragani. Erĩ acio na arĩa makoragwo bũrũri-inĩ wa Amerika macukĩirwo njama ya kũraga amwe andũ a bamĩrĩ yao kũrũmĩrĩra ngucanio ya mũgũnda ũmwe kũrĩa mwena wa Moro. Wokiri wa erĩ acio nĩ wohoete igoti rĩcenjie mwerekera ũcio rĩkiuga matikoretwo makĩamũkĩra maumĩrĩra ma mũtaratara wa cira ũcio amu marĩ kũraya na Kenya. Mwandĩki witũ Ann Ngigĩ wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Jaji wa igoti inene rĩa Naivasha Cecilia Githua nĩwe ũrutĩte watho ũyũ ũrĩa ũrakuruhania Amos Wanjiru na mũtumia wake Alice Muya, na nĩ thutha wa wakiri wao kuga matikoretwo makĩheo notithi ciĩgiĩ cira ũcio mbere ya makinyĩrio itua rĩu rĩa igoti rĩa gũikio ngono. If there is an issue that has presented itself that needs to be addressed as a preliminary issue. The fact that there are advocates who have placed themselves on record for proposed interested parties in a criminal appeal. I am yet to, they've just indicated their presence, but I've not seen any documentation in the court file to show that there is an application for parties who want to be enjoined or the basis on which they have placed themselves on record. Gĩikaro-inĩ kĩa igoti kĩrĩa gĩtwarithĩtio na njĩra ya nenda cia ũkinyanĩria, wakiri wa athitangwo athiĩte igoti-inĩ na kũũria watho wa kũmanyita ũrũgamio nginyagia maheo maratathi ma cira ũcio ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ũrĩa mathitangĩirwo kũnyitanĩra na ithe na gũbanga njama ya kũũraga amwe a andũ a nyũmba yao kumana na ngucanio ya mũgũnda mwena wa Molo. And remember, the conservatory orders were issued pursuant to the notice of motion application filed and a certificate of urgency. Yes. So I believe we were to respond to the notice of motion application on the issue of the stay, the conservatory orders. We served the application and the memorandum as directed by the court, and there's an affidavit of service on record. The grounds of opposition that have been filed squarely addresses the issues raised in the notice of motion. Cira ũcio ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere tarĩki 29 mweri ũyũ handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu. Andũ ethĩ mathiĩte na mbere gũtarwo matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti na handũ-inĩ hau mekĩrĩre kũhunjia na gũtheremia thayũ. Nĩ mũgambo wanyitĩte mĩngũrani kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu makiuga gatiba ya bũrũri na ĩheanĩte wĩyathi wa mũkenya gũkorwo na mũrũgamo wake wa kĩũteti. Morĩtie ateti kwendia cioneki ciao hatarĩ mbũkĩrĩra na kũhe mũingĩ kanya ga gwĩtuĩra matua hatarĩ mĩkana oro yothe. Salome Mũrugi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩkĩtie gũikio nĩ anyiti itemi matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ hatirĩ baida yoyothe ĩrĩa mbeũ njĩthĩ acio makuona kumana na kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti tondũ no mĩtũrĩre yao maraiga hatĩka-inĩ na handũ hake makamahinyĩrĩria kwĩrutĩra wĩra ũrĩa ũngĩmateithĩrĩria kuoerera mĩtũrĩre yao. Tuhubiri amani kila mtu. Tukienda uachia mtu afanye mkutano yako. Wewe tafuta kura kwa sababu watu iko na kura. Usiende kupiga mtu mwingine. Kama mkutano si yako, usiende mkutano hiyo. Enda mkutano ambaye wewe mwenyewe unapenda. Usiende ile hapana nini. Na ningeomba vijana wasitumiwe na hiyo wanasiasa kupiga watu. Tufanye siasa ya gentleman. Wewe uza sera yako, mimi niuze yangu, twende mbele. No tondu nĩ ũheirwo ciringi 500 ma kũnyua bangi na thigara na njohi rĩ, wagũrũka ũrenda kũiya nginya nduka ya mũndũ ũkangi indo ciene kũhũra ngari ciene ici icio hwaĩ-inĩ rĩ, ta rĩu tũronire akiumbu makĩnyitwo, gũkũnyitwo andũ a kawaida, mũmbunge ũcio ũramahete mbia rĩ, ũgũkorwo no ũkorwo ndekũnyitwo. Makiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kũmenereria ateti nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ na makongerera atĩ mbeũ njĩthĩ acio mahota gũkorwo marĩ ũgwati harĩ ũgitĩri wa bũrũri ũyũ na ũguo makoria thirikari gũtacũkĩria ikundi icio makinya marĩa magĩrĩire. Niĩ no nyende kwĩra andũ acio marahũthĩra anake acio marahũthĩra kũu nĩ ta gũkomereria matumbĩ ma nyoka o harĩa ĩgũcoka yatũrĩkia nyoka ĩyo no ĩkarĩa. Nĩ megũkĩmahũthĩra no thutha wa ithurano anake acio nĩ makamagia mũno tondũ matigakorwo na gwa gũthiĩ na matingĩtigĩra gũbunja ikundi icio. Oho nĩ ngwenda kũhoya thirikari mũno ĩtĩkĩre kũnina ikundi icio tondũ rĩu ũguo kũrathiĩ gũtigũthiĩ wega. Ndagĩka ya mũico twahota gwĩkora twĩ Haiti tondũ o ta ũrĩa Haiti yahanaga. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Thaa 6 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega rĩu nĩ tũgomane thutha wa ndagĩka 53 ciũkĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ĩ ngumo no ciro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo no ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inooro FM. Yeni mugate ũngĩrĩa na cai, ũrĩe na iria, ũrĩe na nyama na mboga. Ũyũ nĩ mũgate wa Asili Bread. Chagua Asili, chagua afya bora. Nyitanĩra nani o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ngũtarĩrie wega wa mũgate wa Asili Bread. Ciana 7 harĩ 10 nĩ cikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Rĩu thĩna wa kwenjeka magego wĩna kĩhonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩhũranaga na gĩcunjĩ kĩa 99.9 harĩ igana kĩa mathĩna ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ĩno ti ndawa ya kawaida, aca, amu ĩthondeketwo na clove. Harĩa he clove hatikoragwo na thĩna wa magego. Hũthĩra ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hĩndĩ ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste. Where there's clove, there's no cavity. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Tũgĩthĩrĩrĩka. Thika Groove Chania Ngogoyo Experience nĩ kiumia tarĩki 12 mweri ũyũ kũrĩa Thika Groove Chania. Tũkũharĩrĩria nyĩmbo cia Ngogoyo iria ikaringithio nĩ Wahome wa Maingĩ, Peter Kigia, Kamande wa Kĩũi na Lady Wanja gũkũ ũkĩroragĩra ũthaka wa mũgũnda kũrĩa ũngĩgũra mburoti na wake mũciĩ. Nĩ estate ĩrĩa nĩ gated community ĩna barabara cia kabro, maĩ, thitima na ũgitĩri mwega, na nĩ ndagĩka 2 tu kuma harĩa Blue Post, barabara ya Thika gũthiĩ Gatanga. Buku mburoti yaku hĩndĩ ya ngogoyo na wamũkĩre discounts ũtangĩtigithia. Ũka na bamĩrĩ yaku ũkenerere ũndũire na ũgũre mburoti kũndũ kwega ũngĩta mũciĩ. Hũra 0709 677 377 kana ũcerere website ya fiscoafrica.com. Nĩ ihinda rĩa gũthĩrĩrĩka thĩrĩrĩka wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde, tũgĩthĩrĩrĩka. Kairĩtu kau kagũthirwo nĩ ngari negĩcoke gĩthiĩ gĩgatiga mũkĩra-inĩ, gakĩoywo nĩ andũ gagĩtwarwo thibitarĩ, gatiaiguaga gagĩkinyio thibitarĩ. Etagwo Johnny Dongo, rwĩtagwo ndagĩtarĩ. Reke tũgũthakĩre rwĩmbo rũrũ thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. In the meantime, nĩ wageithio sana nĩ Alex wa Jamii Pishori. Nĩndageithĩka sana, Alex. MC Kaparosinia na Panuel Wainaina wa Kirere nĩguo mathikĩrĩirie. Thengiũ mũno mũndũ wĩtagwo ndagĩtarĩ HSC Mũrĩithi wa Kang'ara Nĩndageithĩka. nĩakũgeithia mũno. Na nĩ wageithio nĩ Mwangi China Wuye, nĩ akena mũno nĩ rũgano rwa kũrĩrwo bĩa. Arabu mũndũ onaga mathaa magĩthi kahora. Ai. Mũthenya ũmwe Ũndũ aiguaga kwĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, tanengera ndereba wanjigĩra mũndũ ũcio bara nĩ waku. Reke tũgeithie rĩrĩ, reke tũgeithie Kamau wa Watoria, eh? Na tũgeithie Julia Wothaya mbere nĩtwamwona. Tũrageria gũcaria Naomi Gathoni, tũmũhũrĩre kana Tũmũhũrĩre ndegwa mburu arĩ Arĩkia, Kana eh? twambe tũmũhũrĩre tumanwo. Reke tuone kana kwanza nĩ akuoya. Angĩoya twarie nake ndagĩka 2 rĩ. Ndegwa mburu wega wake nginya Venezi nĩ tũrĩ onake. Neyo ĩngĩ, ĩĩ neyo ĩngĩ, neyo ĩngĩ, na tondũ ti ithuĩ twauga kinya thaa 6 na Ti ngari citũ ciuma mbere ya yake rĩ, to ti ngari citũ ciuma mbere ya yake. Hello. Hello. Hi. Hi, mwathani akumio. Mwathani agocwo mũno. Kũhana atĩa? Ndirĩ na ũru, ndĩ na Ngai. Njĩtagwo wa Karĩndĩ Ĩĩ. Na twĩ haha na Kamonde. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Eh? Gũkũ nĩ kwa Inoro. Ĩĩ. Inoro FM. Wow, God is good. God is good all the time. Ĩĩ. Tũrenda Naomi Gathoni. Ĩĩ, Naomi Gathoni. How are you, mama? I'm fine. Yes. Ĩĩ, nĩ ndĩũmĩrĩirie. Yes. Na ngehe hinya. Ĩĩ. Ĩĩ. Marauga atĩa kana kũrathiĩ atĩa? Kũrathiĩ atĩrĩrĩ. Nĩ Crocs ndĩrendia ndĩ gũkũ kĩrĩa Kĩirũthi. Kĩirũndi wĩkaga atĩa, Naomi? Nĩ Crocs ndĩrorũria. Ah. Ĩĩ, nĩ smart customer, ĩĩ. Aya, ũrũragia Crocs? Ĩĩ, njũrũragia Crocs. Rĩrĩa ũtarũria Crocs ũkaina rwĩmbo kana igĩrĩ? Ĩĩ, rĩrĩa itarorũria Crocs ngagoca Ngai. Ngaumĩra na gaspika. Ah, oi, aha. Ngomĩrĩria andũ a Ngai. Ngai nĩ mwega, Naomi. Amen. Ũrathikĩrĩrio nĩ mamirioni na mamirioni ma Kenya. Yeah? Ũrathikĩrĩrio nĩ mamirioni na mamirioni ma Kenya. Oh my God, my father. Na marauga tũkwĩre nĩ makwendete mũno. Oye, mere onani nĩ ndĩmendete mũno. Na marauga nĩ magũthiĩ YouTube moneterera Ngai. Oi mwathani Ngai wa matu-inĩ. Na makauga ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩ rĩakinya. Oi Jehova Ngai. Ũcio nĩwe Ngai. Nĩguo Ngai wa matu-inĩ. Rĩu Naomi witũ. Akenya. Jehova Ngai. Are you sure andũ a Naikuru nĩ maranjigua? Naikuru yothe. Jehova Ngai. Mwĩre ona angĩ matirĩ bũrũri-inĩ. Mwathani. Ngai. Jehova. Oi Ngai. I love them. We love you. I love you all. Na to- Arĩa othe mete a bũrũri. Ngai witũ aromarathima nĩ gũthikĩrĩria rwĩmbo. Thank you Ngai. Angĩkorwo rwĩmbo nĩ rũkinyĩire andũ. I love you God. Oi Mwathani. Ngai Mwathani. Oi Ngai. Oi Mwathani. This is God. Ndĩretĩkia ma ndũgamĩte barabara ngĩambararia Ngai. Oi Ngai. Are you sure my sister? Ngai. Nĩ Ngai. Oi Mwathani. Ndahoera andũ arĩa othe marathikĩrĩria. Ngai aromarathima na meke wega. Amen. Oi Mwathani. I love them all. Ngai nginya andũ a Subukia nĩ marathikĩrĩria. To Subukia. Oi Ngai Jehova. Oi ndiretĩkia ma. Ndiretĩkia Oi, ma. my sister. Ndiretĩkia atĩ Ngai Mwathani. Nĩma nĩwendaga andũ Ngai. Nĩmatũhoraga maũthĩ Ngai wa matu-inĩ. Ndiretĩkia my sister. Oi Ngai wa matu-inĩ. Narĩ kũhe mũndũ ũngĩnyitĩrĩra. Ngai wa Isiraeli. Oi Jehova. Ĩra andũ othe Ngai witũ. Kaba gweterera Ngai. Kaba Nĩguo. gweterera Ngai. Oi Mwathani. Oh God, ĩra andũ othe atĩrĩrĩ. Nĩ ndĩmendete mũno harĩa hothe mũndũ arĩ. Na wendi wa ngoro yakwa warĩ kũũmĩrĩria andũ na kũmahe hinya na kũmahe courage na kũmahoera na kũmahe kiugo kĩa Ngai. May God bless them. Amen. May God bless them. Amen. Oh God. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Amen, Naomi. Nĩ nyonete ũrĩa wĩkaga arata aku Mwathani. Wow. Amen. I wish mami witũ athikĩrĩria e mwena wa Subukia harĩa Kahiga. Oi. Oi Ngai, matirĩ nginya rendio Ngai. Oh my God. Naomi. Yes. Ndĩrenda ũke kwa Inoro. Oi my father. Ĩĩ nĩ batiĩ. Tũrenda gũgwĩta Inoro. Warie na macambĩki maku. Nĩguo. A Kenya na kũraya na Kenya. Ũmomĩrĩrie. Nao makuonie wendo. May God bless them. Na nĩtũgũkũnyitĩrĩra in the best way we can. God bless you all. Ngai atũrĩa mwĩkaga wega. Amen. Ngai atũrĩa mwambararagia. Nĩndetĩkia mama. Amen. Ndungataga Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Amen. Nĩndetĩkia ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa nĩ wa ma, nĩ wa ma. Na ti wa tũhũ. May God bless you all. Thank you, Amen. Naomi. God bless you all. Naomi, heana namba yaku. Ĩĩ, heana namba yakwa. Namba yakwa nĩ weyo. Ndĩmahe kana nĩ ũkũmahe? Reke yugĩre. Nĩ ngũmahe nĩ 0758 58 eh? 830 912. Ah. 0758 0758 830 912. Thank you. Njĩtagwo Naomi Gathoni. God Thank bless you. God bless you too. Amen. And we love you so much. Ngai, God bless you. Ndiretĩkia Ngai wa matu-inĩ. Ũcio nĩwe Ngai. We love you our girl. God bless you. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twendaga. Rĩu tũgũkũhũrĩra thimũ ũke ũtũcerere Inoro kama si kesho on Friday. God bless you. Thank you darling. Thank you, thank you. Ta tũhutĩrie gĩbungo kĩmwe kĩa eterera Ngai. Wĩ mũndũ wa bata ngwĩre. Wow. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ ona korwo ndũrĩ kĩndũ ĩ, wĩhokage Ngai wiki ena mũbango mwerũ mũtũrĩre-inĩ waku eterera nĩagoka ĩ, kũhingia irĩkanĩro ndũkanakĩmakio nĩ arĩa makũmenaga Oi. arĩa makũthagia ĩ, matigagĩra Ngai. Wow. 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 Yeah. Wow. God bless you my sister. God bless you too. I love you all. Thank you. Na kana karĩa mũrainaga nako rĩ nĩ gaku Nĩko gakwa ka last born. getagwo atĩa? Getagwo Ann Wanjiko Naomi. Ann Wanjiko Naomi. Yeah. Kĩrĩa gakũrĩa ũmũthĩ rĩ nĩ kĩa wakarĩndĩ Ngai witũ amũkĩre ũgoci mwathani. mena kamonde. Ma nĩguo. May God bless you. Ngai Thank you. mwathani. Thank you, mami. God bless you, mama. We love you, love you so much. Amen. And we will see you soon. God bless you. Thank you. Thank you, May Naomi. God bless you all. Thank you, Naomi witũ. Amen. Amen. Wow. Hey. No atũme mũndũ ehihe. Wa? Kai. It's very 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 emotional. 0758 830 912. Ũcio nĩ Naomi. Haha Pastor Bula aikarĩte Ĩĩ. ndĩrenda Naomi aikare hau Nĩ oke. na ndirenda aikare mũno atokĩte Nĩ oke, nĩ oke. kama si kesho on Friday. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ gĩtũmi nyambe ndĩmũgeithie Amen. tondũ mũthenya ũcio gũgĩthiĩ kaũndũ kau mũrona niĩ ndaikarĩte hau mbere kwanza Oh. ndarĩ gĩtĩ kĩa mbere Oh. na nĩ ndĩmũĩ mũtumia ũcio ti rĩakwa rĩa mbere he mũndũ twĩrĩga kũruci wa he mũruti wa wĩra wa Comfort Homes twĩrĩga kũruci na mũthenya ũrĩa twamũrucire gwabangwo mũcemanio rĩ gũgĩkorwo gũtirĩ na macini andũ magĩũka mũno karendio kau ũraigua nĩko atũrutĩire gakero na ti karendio nĩ gakero karĩa mũndũ anyitaga ũguo Eh. ta makakarutire o mbagi-inĩ okĩte Eh. na agĩũka nĩ niĩ ndahunjagia ndahunjirie nako koguo nĩ ihinda rĩa mũtumia ũcio kũrĩhwo na gũtirĩ ũndũ ta rĩu tondũ ndarĩ hau rĩ actually ona mũbĩa ndanoticire atĩ atĩ nĩ kwagĩa na commotion tondũ nĩ okaga na ndarĩ aimwo ona ona hau mbere tiga nĩ ũrĩa no maũndũ ma Ngai rĩ mũbĩa augire ndingĩenda gwĩta family tũtetete mũtumia wĩ haha tondũ ndatĩraga magongona maitũ no rĩu Ngai nĩ atũmaga harengwo mũbĩa okĩrĩrwo Ĩĩ, nĩgetha- MC mũbĩa nĩgetha mũtumia ũyũ ateithĩke koguo nĩ ihinda rĩake rĩa kũrathimwo nĩ Ngai Amen. na ona niĩ ndĩkĩrĩ oro hau na rĩu ona rĩu niĩ tondũ harĩa ngĩrĩ na nĩwaigua ndacererwo njamu-inĩ rĩ ndingĩkĩremwo nĩ gũkũnengera ona cia iria rĩa thikũ ithatũ Very good. no Nona. no ngĩkĩagĩra iria rĩa thikũ nake ithatũ Jeff Kuria tũnengerera ranji ya rũciũ Bas, Thank ĩĩ nĩ mũnene you. witũ. Akiuga nĩ gũka haha rĩ Yes. agakorwo at least nĩ arona cia bĩa ya Oh, gũka yes, oh, yes. ciana ciatigwo Nĩarĩte. mũciĩ itinatigwo na ng'aragu Kabisa. na agĩcitiga na mwĩhoko na nĩ mũtumia wĩ kĩo mũno mũno Ngai amũrathime Amen. Otherwise nĩ ndakinya karibu sana niĩ ũmũthĩ Nairobi ĩno ndiũ ũrĩa ĩhana Na nĩ traffic eh? nyitanĩirwo kũnyitanĩrwo Aha. no rĩu nĩ nyuma na tension mũno no rĩu tension ciakwa ciathira ndathikĩrĩria mathĩna marĩa Kamonde oneire taũni ĩno ona gwata utawala wega ĩ utawala rĩu ndoka ngĩthikagĩra ndeto icio na ndahota gũciĩringithania mũno na mĩtũrĩre ya anake aingĩ no nĩ ndagĩkena nĩ gũkĩigua ũhoro ũcio nĩ watũma njũke you know, itarĩ na tension nyingĩ no he handũ hamwe Kamonde agũire na ngwenda kũmũteithia hĩndĩ ĩngĩ hĩndĩ ĩngĩ Kamonde ũnyite wega ona kũngĩkahĩtana ndũkanage kũrĩa. Ona kũngĩkahĩtana ndageririe ngĩigua ciacama maĩ. Mũndũ ameragia ihana ũguo. Ona angĩkaga gũka. Ona angĩkaga gũka na ũkorwo ũkĩrĩra mũndũ, mũrata ũcio waku wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Pami. Pami rĩ, ũkamwĩra egereria ngima. Mũrĩa ongerera gathubu hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ĩĩ, nĩgetha rĩrĩ ndũgakĩũrwo nĩ maũndũ mothe, ndũgakĩũrwo nĩ thwariga na ũrwo nĩ mũguĩ. Nĩ ti ũkĩũrwo Ĩĩ nĩ ma. Mũguĩ ndũĩ umaga kũkũ na gathubu. Rĩu nayo thwariga nĩ ĩrĩa mũndũ oragwo nĩ cierĩ. Wega. Mũndũ anyuaga akĩrĩraga. Kamũkondoro-inĩ. Rĩu nĩ ũtigwo ũkĩina atĩ gũkũ thĩ gũtirĩ handũ ha gũikara. Gũtirĩ kĩhurũko. Ũmũthĩ Anyway, nĩ twarigwo nĩ nĩ gĩthaa kidogo. Mũno, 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 mũno. No twĩna ndagĩka ta 20 ũguo. Wow, Wega wow. nĩ atĩ mũthenya ndũnore andũ twaria na Naomi. Yeah, Very that good. was, oh, it was worth it. It was worth it. Na ngacokeria Ngai ngatho. Koguo ngũthiĩ na ihenya mũno nĩ ũndũ wa mathaa makwa No nĩgetha- naona korwo nĩ ũkire tene tũtingĩhota kũhũrĩra Naomi, Yeah, I'm telling you. tũtingĩahota kũhũra nginya rwĩmbo rwake. Yeah, I'm So telling na you. gũcererwo gwaku rĩ, Maũndũ kũrĩ ona mothe. Ngai thĩinĩ waku. Maũndũ mothe mekĩkaga na gĩtũmi. Amen. Ona mũthenya ũcio ndona nyamũ nderire mũbĩa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai ekaga maũndũ mothe na gĩtũmi. Kwarĩ gĩtũmi kaũndũ kau kaingĩrĩre hau ũrĩa, tondũ nĩ magongona maitũ aini mokaga back to back. Rĩu haingĩrĩra twĩwe gwĩtwe wiki na umie gwĩtwe wiki nĩgetha kaũndũ kau koneke ihinda rĩake rĩa kũrikanwo, tondũ nĩ mũtumia wĩ Age kĩo kamero. rĩkinye age kamero. Ĩĩ wega. Ihinda rĩake rĩa kũrikanwo rĩkinye rĩu rĩ, niĩ wa mbere ndĩna ngeithi na ngatho nyingĩ mũno kuma gwĩ family ya Liz. Liz, oh, yeah. Liz, PA wa Dama, na kũrĩ kuma kwĩ Dama na kwĩ Liz, ta ũhoro ũcio nĩ mũraheanire wega mũno na ira ndĩrakinyia ngeithi cianyu Thank you. mwĩna Kamonde. Thank you. Na ndĩratũmwo nĩ andũ a itũra rĩu, gwĩtagwo Gĩtũi, area ĩyo nĩ hakuhĩ na Kahuhia, marandũma na ngeithi na tũrahunjĩirio nĩ father ũratũrathimire mũno, wĩtagwo Father Joseph Mburu. Nĩ aratũrathimire, ndauga nĩ gwaka mũtambũra na njĩra andũ acio mena mũtungatĩri mwega mũno. Wow. Mwega mũno. Wow. Na makĩrathimwo mũno, koguo wamũkĩre ngeithi icio Thank you. nyingĩ mũno na ngatho cia Asante. Liz na mũndũ gwĩtwo Dama. Thank you. Na cia kerĩ na ihenya cia mũndũ gwĩtwo Kogi. Senator. Senator, Senator Senator Kogi. Investor. Investor aheana ngeithi na ũndũ ũrĩa ũramakia nĩ kũnjĩra atĩrĩrĩ, cũ ĩno ĩrathikĩrĩrio nginya kũrĩa obici ya igũrũ. Anjĩra nĩ mararĩtie na DP, na DP aramwĩra athikagĩrĩria nginya erage mũnene haha haherwo mũndũ ainũkage tene. Ndũĩ mĩciĩ ndĩrĩ atĩ we nĩwe ng'ania. Mũciĩ nĩ mũciĩ, mũciĩ wa mũnene wa bũrũri, wa mũnene wa borithi Nĩ mũciĩ. Nĩ mũciĩ. Koguo ciugo iria tũraria rĩ, rĩu aranjĩra ona mũmenye kana nĩ harĩa kabũrũ karĩkĩraga subtitle ĩ, nĩgetha andũ makanyita ũrĩa kũreka atĩa. Kũrathiĩ. Kũrerwo no ũhoro ũcio nĩ ũthiĩte mũno na makiuga nĩ tũreka wega tondũ nĩ tũrateithia mĩciĩ yakĩagĩra rĩ, ithuĩ ona bũrũri ndũkwagĩra. Very true. Koguo Investor Kogi, thank you so much, na nĩ waragĩthiĩ na mbere na wĩra kũrĩa Kiambu County. Ĩĩ, nĩ Wagetha mũno. gĩtĩ gĩake gĩa senator Very true. tondũ nĩ mũrata witũ, tũkamwendera maũndũ mega. Thank you. Thank you so much. Ndĩkie na kũheana rambirambi kwĩ mũtumia mũrata wakwa ũnũmagĩrĩra, nĩcio ngũheana cia mũico, etagwo Betha, aumĩte kũrĩa Canada, na mamu wao wakahurĩkio rũcio etagwo Joyce Wairimu Kamande, harĩa handũ hetagwo Mũkũyũ Gathũngũrũrũ, na ona nĩ tũgakĩnyitanĩra na Ngai amomĩrĩrie ona arĩa magĩtigĩtwo nĩ family ciao, na ngacokia ngatho. Rĩu nĩ mwĩhe handũ twatiganĩrĩire na wiki ĩno, ndeto iria twarĩtie nĩ cirehete thĩna mũno. Na ira ndĩrarĩ handũ ndĩrerwo nĩ atumia atĩrĩrĩ, agrĩcĩte tũkiuma mathiko macio, maranjĩra nĩ twakũhe warning kumbũrania thiri citũ, mũndũ ũyũ nĩ ũgũtiga. Ndĩramera niĩ ndigũtiga kwaria ma. Ndonire atumia magũkĩrĩire. Ĩ, kwĩna thĩna kũrehete thĩna mũno. No nginya ndawa ĩno manyue ona ĩrĩ ndũrũ tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthiĩ na mbere harĩa twarĩ ndagĩka icio nini. Ũnjĩtĩkĩrie tondũ nĩ ndaririe ũrata wa mũndũ na mũtumia wake, atĩ mũrata mũthuri waku na mũtumia waku rĩ, agĩrĩire gũkorwo 80% mũrata no 20% mũthuri na mũtumia. Koguo ũrata nĩguo mũingĩ, arata nĩ maciaga story, arata nĩ maragia tũũndũ twega, ndũngĩenda gwĩkĩra mũrata waku kaũndũ koru. Very true. Nĩgetha ũrata ũcio wanyitana wega rĩ, ona na gũkũ nja rĩ, nĩ ũkũhota gwĩka atĩa kwĩ restrain ũrata mũnene. Kana nĩ tũranyitanĩra? No mũthĩ nĩ ngwendaga twarie arata atatũ tu na ihenya arĩa mũndũrũme agĩrĩire gwĩthema nĩgetha kĩhiko gĩake kĩrũgame. Oh. Yes. Ĩĩ, Arĩa agĩrĩire gwĩthema. Arata atatũ. Atatũ. Mũthuri. Agĩrĩire gwĩthema. Nĩguo kĩhiko gĩake. Nĩgetha kĩhiko gĩake kĩrũgame. Wow. Ehe. A mbere ndĩmetaga silly friends. Arata. Kũrĩ arata silly. By the way kwĩ mũndũ ciĩ mbeca no nĩ silly. Kwĩ mũndũ ndongu mũno but they are silly people. Kana ngũrũ. Ĩ kũrĩ mũndũ ngũrũ ciĩ nginya mbuĩ nyingĩ kũngĩra. No nĩ. Nĩ silly. Na reke ngwĩre njuge ũũ na gĩtĩo kĩnene mũno. Gũkũra na kũgĩa mbuĩ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. No mbuĩ na gũkũra gũtitũmaga mũndũ ohĩge. Very true. Kũrĩ kũrĩ andũ makũraga marĩ o irimũ. Maugaga ona irimũ nĩ igimaraga. Even fools grow old. Koguo mũndũ nĩ agĩrĩire kamonde. Akorwo nĩ wenda mũciĩ waku ũrũgame. Wega. Wĩmenyerere andũ arĩa metagwo the silly friends. Friends. Category ĩmwe ya the silly friends rĩ nĩ andũ arĩa harĩ arata ta reke ngwĩre mũndũ ta rĩu niĩ rĩrĩa ndagĩire family rĩ mũthenya ũmwe ndekire ũguo ĩ Ngai nĩ andeithirie niĩ ndiaikarire koguo ndagĩire kana between the first year nĩ gokĩte. Nĩ gokĩte. Koguo ndĩ kĩndũ kĩhiko-inĩ mwaka ta ũmwe na nuthu rĩ ngĩra arata twaikarĩte nao handũ atĩrĩrĩ mũtumia wakwa nĩ aragĩire kana ĩ my first born ĩ na tondũ tũtirĩ na mũirĩtu wa wĩra rĩ ndĩrenda kũinũka kĩndũ 6 ĩ thiĩ ngeke atĩa ngamũteithie akĩnjĩra rĩu we nĩ wanjia ũrimũ wĩ mũnini mũno. Those are called silly friends. Friends. Rĩu harĩa mbere acio nĩ ngũcoka gũka harĩo. Silly friends a mbere rĩ nĩ andũ arĩa ma encourageaga kĩndũ gĩtagwo immorality. Harĩa arata mekaga atĩrĩrĩ mũndũ ambia kũgĩa tũbeca. Maitho ndamwĩrire mahingũragwo nĩ mbeca wega mũno. Maitho mahingũkaga ũguo makambia kuona maũndũ makanjia kuona rĩu your type. Tiga rĩu nene. Ii ũkambia kuona mafurumbanya. Ndakwĩrire arũme aingĩ matikĩtie atumia arĩa mendaga mahikĩtie arĩa marĩ available. Hĩndĩ ĩyo arĩa monekire na arĩa marĩ a bei yao. Atĩrĩrĩ ũngĩaga mbia cia nyama mũndũ aringaga mũtwe kana tũmatumbo. Na mangĩaga ũkarĩa matharũ. I'm telling you percent ĩrĩa nene ya arũme yarĩ ya tũmatharũ yetereire mũthenya wa nyama. Atumia aingĩ Ngai gũtinda mũkenega gũtirĩ ũndũ itamwĩkĩire gũtirĩ wendo itamuonetie gũtirĩ mũthemba wa nguo itagũrĩte. Hello. Hello. Hi matharũ. Hello nĩ itharũ. Hi itharũ. Nyama nĩ ĩroneka rĩu. How hi matumbo. Atĩrĩrĩ. Ngai. Hi tumbo. Really? No. I'm telling you many men did not marry their favorite. Many, almost all of them. They married who was available. Ona maĩ ma gĩko nĩ mahoragia mwaki. Nĩ mahoragia mwaki. Rĩu rĩ nĩkĩo atumia aingĩ mũgeririe nĩ wega rĩmwe ũrie mũndũ ũcio atĩrĩrĩ ndĩrenda gũkũria atĩrĩ ithe wanjo na matiaga no gũkira ũkaringwo kangĩ rĩu ũkaringwo akĩrĩ kĩrĩa kĩho. Koguo by the time ngĩkinya ciana ithatũ rĩ nĩ ndambia rĩu kuona cia nyama. Koguo rĩu rĩ na nginya ona mbeca literally diet nĩ cenjagia ona mĩkawa nĩ cenjagia ona mwĩhumbĩre nĩ ũcenjagia ona kũrĩa ũikaraga nĩ ũcenjagia ona ũrata ũgacenjia ona kanitha ĩrĩa ũthiaga ũgacenjia. Kĩndũ kĩmwe tu ũtigagwo nakĩo rĩu ũrapambana ũrĩa ũngĩcenjia nĩ mũtumia. Nĩ itharũ. Nĩ itharũ rĩrĩ. Haha nĩho rĩu ndeto yũkagĩra. So kĩndũ kĩmwe kĩngĩgũteithia mũno rĩ nĩ ũkorwo na arata ega. No rĩu kĩrĩa kĩthũkagia mũno na nĩkĩo ndauga ũngĩ avoid rĩ nĩ mũndũ wothe ũgakũ encourage ũingĩre thĩinĩ wa immorality akuone na kaingĩ na magia atĩrĩrĩ and you know kamonde rĩu ndũĩ nĩ wambĩtie gũkinya hau. He kamonde ũmũthĩ ndakuona na ihũa brother. Ihũa rĩega. Wĩ mũthuri. Atĩ mũthuri. Rĩu nĩ ũratuĩka mũthuri. Ningĩ mũthenya ũngĩ ũkonekana rĩngĩ kamonde ũratuĩka mũthuri. Nĩ ũneneire rĩu. Rĩu nĩ ũnenehire mũndũ. Andũ nĩ maragwĩtĩkĩra rĩu. They are those kind of friends. Na andũ acio mũndũ eciragia nĩ arata. Tondũ wĩra wao nĩ wa gũkuonia rĩrĩa ũraingĩra mwaki-inĩ gũthira-inĩ handũ ha mũndũ akwĩra atĩrĩ kamonde ndirĩ ndakuona na mũtumia. You know tondũ there is that company mũndũ ũcio ndageraga na ũngĩthoma 1 Corinthians tũtigũthoma 15:33 mũndũ no yandĩkĩre hau athiĩ arore. Yugaga atĩrĩrĩ bad company corrupts good morals or good morals. Koguo morals kana good character ĩthũkagio nĩ gũtwarana na andũ oru. Let me tell you this kind of friends ũrĩa makoragwo mahana nĩ wacio ndakwĩra matũmaga ũ feel guilty gũkorwo wĩ faithful kwĩ mũtumia waku. Kana Haya, ĩni gũkĩrĩ arũme monaga angĩra andũ atĩ ndarĩ mũhiki nja na ndarĩ mwana handũ njera atĩ Nĩ ũkua wana ĩka ũyũ nĩ kĩĩ? Ulu- Sasa hii ni ufala gani hii? Wonekaga wĩ bala. We weka we mũndũ rũme wana kũ we We si mjanja. Yani we waikarĩirwo nĩ mũkaguo. Ehe. No ikenda kũmenya arata oru nĩ arata arĩa matinda magĩkwĩra atĩrĩrĩ, we wainũkĩra mũkaguo, so they want you to feel guilty nĩ gũtuĩka faithful. Na andũ arĩa twĩ nao thaa ici mangĩkuona na mũtumia thikũ igĩrĩ, mũthenya ũcio ũngĩ ĩ rĩu tarĩu niĩ ngwanjia gwĩtwo Mr Pauline tondũ mũtumia wakwa etagwo Paulina. Ĩ atũraga aumanĩte thutha na mũka, tondũ rĩu morals iria cirekĩrĩrwo rĩ, no akuona na mũhiki. Hĩ, rĩrĩ rĩauma kũ? Eh, Na ihiga ihiga na nĩ ihiga iritũ rĩega. rĩrĩ. Nĩ ihiga rĩega. Hau nĩ wageria. Rĩrĩ nĩ iritũ mũthuri. Waruta kũrĩ. Ĩ, mũthuri thikũ ici rĩ, nawe ũrauma wa mburu. Hau ũrarĩ hena rĩngĩ tarĩ. Ĩ, ũrauma agakuona na rĩngĩ ũkaigua atĩ mũthuri ndũngwatie kũrĩa ũrutaga mahiga maya. Ĩ, ndũngwatie mahiga maya mũthuri. Rĩu mokeyona wĩ wa bata, ũkaigua wĩ wa bata, but let me tell you, we ũranjigua na ũranjĩrorera, ũkoragwo wĩikũrũkio karima ga kũninwo. Na kũnina. Ũninwo kĩmbeca, ũninwo ngwatanĩro yaku na Ngai, finally mũciĩ waku ũthiĩ ũthire ũguo. So these are friends you should avoid. Mũndũ wothe ũgakũnyanya na akũnyarare nĩ ũndũ wa kuga wĩ mwĩhokeku kwĩ mũtumia waku, nĩ ũndũ wa kũmera athuri, na nĩ ndamwĩrire haha, ti wega atĩ gũikarĩrwo na nĩ tũrarĩkanĩire athuri na athuri hau nĩ makenete mũno. Ona angĩ manjĩra mũthuri thai nĩ ũratwĩire tũtikoinũkage tene, and I maintain that ti thikũ ciothe mũthuri agĩrĩire kũinũka No gũkũ tene. apology. But mũthuri nĩ agĩrĩire gũikara akĩroraga thimũ yake kana kwĩna message yumĩte kwĩ mũtumia wake. Na kamonde hatirĩ mahĩtia na ndũkanerwo nĩ mũndũ kuona wĩ inegene-inĩ wĩre athuri, excuse me, nĩ mũtumia wakwa ũrahũrĩra. Ũngĩkaigua makwĩra na we nĩ waikarĩirwo, Uma hau. That is, those are silly friends. Matiramakania kana meta ito irĩkũ kana makoragwo kũ, they are silly friends. Nĩ arata akĩgu. Nĩ arata, good, that is the word, nĩ arata akĩgu. Na ũngĩcera na irimũ, kamone ndũngĩcera na irimũ ithano kwahe Ũkorwe. gũtuĩka gĩa gatandatũ Ũkorwo nĩwe mũgĩ. atĩ wĩonage nĩwe mũgĩ, atĩ nĩwe kusema. Ũthiaga ũkamajoini. Ũthiaga ũkamajoini. So mũndũ wothe ũranjigua, mũndũ wothe mũndũ endaga, na ndamwĩria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ũrũme ona akĩenda gũthiĩ kũnene na akĩenda gũtuĩka mũndũ mũnene, and I will say it's the same thing to women itanaingĩra hau. Atumia kwanza, nyamũ ici iretwo parental rĩ, nĩ njega mũno. The idea, the first idea twambĩtie na kamweretho, niĩ ndahunjĩtie kaunti ciothe, ndatũra njĩtagwo ngahunjie. Koguo nĩ na tondũ ndiarĩ na ũhoti wa ngari, ona rĩngĩ nĩ ngari ngũrĩhĩrwo tondũ ndirĩ na fare rĩ, Ngai ndendaga ngĩe mbia nĩgetha thome. Ngari icio waigua mũndũ akiuga atĩrĩ, akauga atĩrĩ, Ngai niĩ nĩwamenya mama tũkwarĩtie na mũthuri wakwa manjoke we nawe rĩ. Rĩu nĩ atumia. Mwakontrorirwo nĩ athuri kawatuĩkire ngombo ya mũndũ we nawe. Ai, ai. Tũingĩrĩre haha Magagĩthiĩ. tũrũgame keno tũmenye nĩ atĩa. Ngakuire thaburia. Ĩ, karĩ wo ũrarugwo na Karĩ ũrarugwo. Ĩ, nĩguo moragio atumia, karĩ we wathiĩ kũrugwo. Nĩwe ũrakarangwo mũthĩ matirĩ haiya mũtumia ũcio akanjia kuona this is a good idea. Nĩma. Ũkaigua atĩrĩrĩ, niĩ reke ngwĩre wa John wakwa Ona ingĩ maigua aranja. matikũrĩa ndũmagĩra ciana mbia cia chipo, magathiĩ makagũra chipo hau na ngũkũ tondũ ndiĩ kĩndũ ndĩramwĩtia. Maigua matikũrĩa ũrĩa megwĩka meke atĩa? Meke ũguo. Hĩ, mũtumia rĩ, no atumia rĩmwe nĩ makuagwo na ihenya nĩ idea na ũkambia kuona ta ũrĩ mũthuri guo ũrĩ gũgũkuonia njĩra ũrĩa mwagĩrĩire gũikara mũciĩ tarĩ kũherithio ũraherithio. Kana wakĩgire. Kawakĩgire kotemenyaga, they are called silly friends. Na niĩ ndiĩtigagĩra, ndirĩ na thĩna na mbara ya neneha. Mũndũ gwĩtwo investor kogĩa njĩrĩ nĩ ngũkũgitĩra harĩa hakũgĩa na Wega. thĩna. Ĩ, ngũkũgitĩra. Nĩguo mũndũ gwĩtwo senator kogĩa aranjĩrire kũrĩ atumia maumire ihiko-inĩ ciao na matũragia bitterness. Angĩona wĩna kĩhiko kĩega, we ũtekũmenya gũthecaga kabini ũtaramenya gagũkuonia ũru wa mũthuri na gũkũ nja ũrĩa gwĩ kwega. Ume mũhanane. Ume mũhanane, agakwĩra niĩ ona ũngĩrora ndanorire ndauma kuma ndauma gwakwa. Ciana ciakwa ona actually I can't struggle, ona tio ndatinda ngĩtia ya mũndũrũme ti ya mũndũrũme hau Ĩĩ. Ĩno ĩkũgaga. wĩiyũrĩrie ti ya mũndũrũme hau Ĩĩ. let me tell you ona rĩu opportunities nĩ ciaingĩhire na gũkũ nja reke ngwĩre school school reke ngwĩre no no ũkoragwo na iburu na mũndũ ũcio ndarĩonaga Ĩĩ. Ũrauma na gũkũ. ũrauma na gũkũ Ndambũraga. nja wetereirwo gwetererwo reke ngwĩre sweetheart Ĩĩ. reke ngwĩre maka sweetie Ĩĩ, reke ngwĩre dear ona ũkĩringagwo ma high five wetereirwo na gũkũ kwanza nĩwona mũthenya ũrĩa twarĩ nĩwona mũthenya ũrĩa twarenga parento yao he mũthuri wĩ hau ũkoragwo na TX akuonire ũguo reke ngwĩre Aranjĩtagia- akĩgũrũka aranjĩtagia namba yaku. atũrĩte anjĩtĩtie Kĩmwĩra namba ũkĩrĩ mũhiku ngĩmwĩra wĩ mũhiku awe nawe mũndũ taugaga idea cia ngoma ciambagia ũguo awe nawe mũndũ ndagĩthũkagia biũ Ai, ndũngĩamwĩrire hau nawe Ĩĩ. ngai rĩu wĩ ũrenda atĩa no tũmũhe namba Ah, mũhe we tũngĩkĩaria mũhe tũngĩkĩaria city friends na ngwĩre na ngwĩre tondũ nĩ ngenaga nĩ kaba ũguo tondũ nĩ kanyitaga nĩ wona arũme arĩa othe makwendaga wĩ kĩhiko-inĩ gĩaku mũthenya ũrĩa ũkauma nĩrĩo ũkamenya matirĩ bata nawe Maheni. makwendagĩra kũu tondũ nĩ moĩ you are low budget ndũretio kĩndũ kũrĩa tũrĩ kĩrahinga. budget No. nene na tondũ wathiĩ waganwo nawe rĩ ndũngĩthũkia gwake koguo we agũthogotha gwaku kũngĩthũka we acoke kwamũka no mũthenya ũrĩa ũkauma mwĩre atĩrĩ kamonde rĩu ndĩ haha kĩhunguro ĩ Nderwo nyinũka, nderwo nyinũka. Ndauma. ndĩrekire ũguo ĩ niĩ mareke ngwĩre ũcio mũthuri arandeheire ngoma na niĩ niĩ ndĩ haha kĩhunguro na ona ndĩrambire kuoya single tondũ thikũ igĩrĩ ndikũnyitĩtie ndĩ na single room haha rĩu menye tũkuona wega reke halo halo ndĩ handũ ĩ nĩ ngũgwĩta kumania na hau kumania na hau ũrĩhũra ũkaigua titi line busy titi line busy weta kindĩria gwaku Ĩĩ. na angĩkorwo nĩ gwathũka ũkauma nĩwe kũigua nĩ ngũkwĩra gũkũ kaa kwĩna thĩna ũngĩ Noti. not influence ya andũ mena gũkũ nja marakwĩra kuma twauma nĩ tuonire wega ona nĩkĩo na niĩ ndirĩ thĩna na parental but these parentals are part atumia arĩa matarĩ ogĩ na mũndũ nderagwo atĩ mũthuri waku nĩ mũru Aca. idea ĩrĩa yaheanirwo kũrĩa Edeni atĩ mwerirwo mwarĩa itunda rĩrĩa gũgathiĩ atĩa Ĩĩ. atĩ mwerirwo nĩ mũgakua idea cia city friends no citũme mũciĩ waku ũthire so these are people wagĩrĩire kwehera njĩraga andũ kũrĩ andũ wagĩrĩire kwehera matũre maugaga nĩ wetĩire Nĩwetĩire. wĩonaga wĩ wa bata wĩ kĩrimũ Nĩwakĩgire. tũra wĩ kĩrimũ kũrĩ o no ũtũre wĩ wa bata Mũciĩ-inĩ ũmenyere waku. mũciĩ waku Waku mũciĩ. anga mũthĩ angona cio nĩ ĩkinyĩte hau nĩ thiĩte Ĩyo wega. nĩ thire rĩu Ĩ? nĩ kwagĩrire rĩu biũ number two nigetha ndĩkie harĩ arata friends who dishonor your spouse kũrĩ andũ monaga mahĩtia ma mũthuri wa mũndũ kũrĩ andũ monaga mahĩtia ma mũtumia wa mũndũ na makanjia gũkũhe twa idea niĩ nyonaga mũrũme guo ona niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ tiga gũkinyia ndeto cia kwene ona ũngĩgatũkora tũkĩnyua handũ caina wa karĩndĩ rĩ mind your own business mind your own business na ũngĩona tu nĩ gũkũhĩtana rĩ handũ ha gũthiĩ kwĩra mũtumia wakwa rĩ confront me ũnjũrie atĩrĩrĩ na ndĩmũkũmona na mũhiki ũyũ thikũ igĩrĩ na handũ hathiĩ ngere mũtumia waku rĩ ko tangĩnjĩra nĩkĩ mwĩranaga instead of kwĩra mũtumia wakwa atĩrĩ wacikũ ndũkauge nĩ gwaku ndĩrenda gũthũkia ĩ no rĩu rĩ Eh. ndũĩ nĩ wega kwaria mũndũ ndakaugage ndonirwo Nĩkĩ? Ithe wa cukuru kaingĩ akoragwo kũ gĩthaa gĩa thaa 11 Ndakĩrĩ Ĩ, wĩra? akoragwo wĩra-inĩ mawĩra-inĩ Eh, nĩ ũhoro ũgagũkora nĩ ũhoro ũgũkora atĩ nĩ ũhoro ũgagũkora na ndikwenda gũkĩria hau nĩ tũkwaria nĩ ngũkũhũrĩra ndirenda gũkwĩra kumania na hau ũcio mũtumia ndakwĩra ndangĩona thayũ rĩngĩ Mũiru. Rĩu rĩ we nĩ ũhoro ũrĩ gũkora ũhoro wa airu we nĩ ũhoro ũrĩ gũkora mũkĩgana na ciana ingĩ mĩgũnda kũu Ĩ, na rĩu igoti nĩ rĩrahĩtũkirie mũtumia wake rĩ to nginya akorwo na marriage certificate Aya. Hĩ, waigua ũguo reke ngwĩre this person is dishonoring your husband tondũ mũndũ ũngĩgakora mũndũ na mũndũ na mecukĩre rĩ handũ ha gũthiĩ kũhũrĩra mwendwa wake rĩ Mwĩre. mwĩre direct niĩ one day mũndũ atuonire ndaikaraga mwĩki mwĩki nĩ kwarĩ thĩna wa ngari tene mũno bare wetanako kamonde nĩ wa mathĩna ma nakũu nĩ wega kũu ndigĩthiĩte rĩu twambataga rĩmwe tũkoya ngari ya mwĩki ĩgatũrehe Roysambu na ndĩatũreha Roysambu yatũigaga na hau thutha na ndiramenya hetagwo nga Progressive Club na hau thutha yatũiga hau rĩ tũgakĩrania magũrũ tũgathiĩ kuoera ngari stage harĩa he ka bridge rĩu hĩndĩ ĩmwe rĩ mũirĩtu warĩ mũini akoretwo ahika tũgĩcemania mwĩki tũkĩona atĩrĩ handũ ha twetere ngari tũtingĩre Tũingĩre gaka twĩke atĩa? Tũgĩthiĩ gũkĩrania tũthiĩ na harĩa rĩ, niĩ ndiũĩ nĩ wahũrĩire mũtumia wakwa thimũ. Waku. Ĩ, akĩmwĩra reke ngwĩre, waviki nĩ ũhoro ũrĩgũkora aroneka e gũkũ. wĩra-inĩ taũni na niĩ ndĩ Roysambu, no njokerie mũtumia wakwa ngatho tondũ nĩ mũndũ mũgĩ. Akĩnjĩra he ng'ania nĩ ahũrĩire ĩ na njĩra nĩ amuoni nĩ akuonire mwĩna mũhiki no muma nake atarĩ na mbara. Then I explained, tondũ ũngĩkorwo ndũkwĩhagia rĩ, you are not guilty. Ngĩmwĩra tuma na ng'ania ĩ itegũkĩgweta haĩ na twagire ngari nĩ onawe ũkiuma rũcinĩ ũrĩa ũkona thĩna wa ngari twaingĩra ĩ twerana atĩrĩrĩ nĩ ngũkĩmũtiga hau ithuĩ tũthiĩ tũkĩaragia. Rĩu twagĩthiĩ tũkĩrĩte ũguo twathiĩ stage hatikiuma na ũndũ. Akĩnjĩra ho nĩ nani ngũkĩrĩtwo ndeto different na inyuĩ atumia mwaheo ndeto cia athuri anyu rĩ, tuĩria kahora. Can I say something? No nona mũtumia ũngĩgakora mũthuri waku ena mũndũ ndũĩ niĩ njaragia ũrĩa ground ihana, nĩ ũrimũ mũnene mũno gũthiĩ kũruma mũhiki ũcio. Ah, thank cokera. Ti we malaya, we setani, ĩ wachana na bwanangu. Atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio waku nĩ kũnyitwo anyitirwo ta kĩbeti atwarwo. Nĩ mwana. Nĩ mwana? Is it a children's home? Yes, is it a children's home, your husband? Nĩ mũndũ mũgima. Nĩwona wĩ mũndũrũme ũngĩgakora mũtumia rĩngĩ ũruta wĩ mũjeshi wĩ mũborithi, ũngĩgakora mũndũrũme gwaku nyũmba, ndũkanahutie mũndũrũme ũcio, ndũkanamũikie nginya ikobi. Wagĩrĩirwo mũrĩhĩre uba ainũke kwao tondũ mũkaguo nĩwe ũmũrehire. Thank you, thank you. Nyonaga arũme mena ngoma kamonde atĩ tondũ nĩ akorire mũka na mũndũrũme ũngĩ rumu akĩhũra mũndũrũme ũyũ. Nĩ mũkaguo ũtarĩ mĩtugo no tarĩ hakiri. Mũndũrũme ahana o kamonde ũrĩa ũkwĩnogoraga na ngũkũ etereire. Toko we nĩ mũka wene wetage watoko nĩ Ngai wa kũhonokirie gĩkuũ tondũ andũ matiandĩkĩte ũthiũ nĩ mahika Very true. nĩ mahikanĩtie. Very true. Mũndũ nĩwe ũtuaga matua akauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩ na rĩu mũtumia ũkamenya mũrũme mũthuri wakwa rĩ nĩ ambĩtie ũmbani handũ. Tigana na. Koguo you see, ona ũngĩgathiĩ ũhũre mũhiki ona ũmũhũre mbara ĩhana atĩa, ndũnahũra hiki othe a Kenya, nĩ ũkũhũra ingĩ. Ũkũhũra igana. Mwana witũ nĩ ũkũrumana mũno, nĩ ũkũrumana mũno, nĩ ũkũnoga. The problem ti ahiki, ti mũhiki, the problem is your man, tondũ onake ndakũrespectĩte, tondũ arũme ona athiĩ na kũu nja nĩ akwendete mũtumia. By the way, I want you to know that ona ciũmbani nĩ ciendete atumia no itimatĩĩte. No harĩa arĩ thũkũma. You get the difference? Nĩ gĩkabi. Gũtirĩ mũndũ mũthuri ũkorage na kũu tiga arĩa irimũ ũrenda gũte mũka. Gwake na matiteaga. Tondũ ndakwĩrire athuri nĩ mende aingĩ nĩ mendete mĩciĩ no matiendete atumia. Atumia. They love the institution but not the person. Koguo ndangĩenda eragwo atĩrĩrĩ mũthuri ũrĩa wateire mũka. Mũka. Koguo rĩu rĩ ũkamenya ti mũirĩtu ũyũ wĩna thĩna, Aca. nĩ mũrũme guo mũkang'o wake wĩkire atĩa. So deal with your man na njĩra atumia ũngĩkenda kũhakikisha uma nake rĩ, ũngĩkerwo harĩa arĩ rĩ, na ti ũru gũtuĩria, mwenda gũtuĩria tuĩria, akorwo nĩ ũrenda gũgĩtuĩria thiĩ wamakora rĩ, thiĩ ũmere haĩ na ume ũthiĩ. Wone mũrũme guo. Ihenya akuĩte mũbuto na kĩande ndwĩkĩrĩkaga. Reke ngwĩre ũrĩ ũrago watũmĩrwo 5,000 ndũĩ na matirauga sorry. Ah, nĩ maũndũ ma ngoma. Oh, no guo. Rĩu rĩ mũndũ wothe ũdisrespectaga mũtumia waku. Can I say this? Ndiũĩ kana nĩyo parting shot. Nĩyo parting shot. Ũngĩkai ũngĩkona mũndũrũme wĩ mũhiki wĩ hau either ena mũka kana ndarĩ agĩkuha na ndeto cia mũka ũru wa mũtumia wake, niĩ ndĩ mũtumia mũng'athia, ndĩ mũtumia ũtandugagĩra wega, yes, ndoĩ gwĩthamba, aragia ũru, ũmenyereke ngwĩre wanyitana na caitani ĩrĩa nene biũ. Wereke ngwĩre ũkahihinywo ũkauma ũkĩaragia kamĩhehu tondũ he tũirĩtu twĩtuĩte atĩ ndaheaga thayũ. We roho mũtheru we. Atirĩ nĩwe roho we mũtheru. Mwarĩ roho mũtheru atĩ niĩ kuma twamenyana mũthuri ũyũ rĩu agĩte thayũ, Ĩĩ. akanjia gũcokia riri roho mũtheru. Angĩrakwĩrĩire kũrĩa. Angĩrakwĩrĩire mũthenya waku nĩ ũroka. We chef. Mũndũrũme njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull. We chef ũĩ kũruga. We chef, we chef mũrugi njorua. Dry cleaner. Ĩ, we dry cleaner ũĩ kũhũra bathi, dry cleaner, top dry cleaner, nĩ ndakũgeithia oro rĩngĩ. Atĩ we kuma ndakuona ngenete mũno. We mũheani wa thayũ, we mũheani mũrathime gũkĩra aka arĩa angĩ othe. Hello, hello. Nĩ ũhoro. Nĩ ũhoro ũrĩ gũkora nona mũndũ rũme na niĩ nyendaga kwaria reality. Angĩkwenda nĩ akwĩre nĩwe, it's about you and me na merirĩria makwa ma mwĩrĩ. Ti gũcambia mũka. No ti gũcambia mũtumia atĩ ndarugaga na tũkomaga separate bedroom, mũgacoka mũgateng'ania nake na ng'e Ena ng'e rwa- ũkarigwo atĩ kai Nĩ gĩtanda wifi. kai matĩrĩthi ici rĩ, kai cirathiĩ atĩa? So Tũikaraga hamwe nĩ ũndũ wa ciana. Nĩ ũndũ wa ciana. Kangĩto. Ĩ, ũkona igua itwara tũtũ kaĩ tũrathiĩ tũkĩongagĩrĩra ta twa miracle baby. Na airĩtu aingĩ maranjigua hau niho magwĩrĩire kĩrathi, tondũ nĩ mambararagio makeigua marĩ andũ a bata gũkĩra atũ. Reke ndĩmwĩre airĩtu, ona ũguo ũrona ũkĩambarario noguo mũtumia ũcio erĩtwo, ũguo ũrerwo. Koguo ũngĩkona mũndũ ũra ona mũtumia wake, ũmenye onawe agakũroria irima rĩrĩkũ. O rĩu. Agakũroria irima rĩu. No rĩu matingĩnjigua, tondũ rĩrĩ arakĩarĩria ũguo na agatigĩrwo 5,000, kangĩkĩigua nake nĩ ũhete thayũ. Na nginya nĩ magoka makanjĩra, "Pastor Bull, mũthuri ũyũ okire atarĩ na thayũ, is there any mistake ingĩmwĩtĩkĩra? Tondũ kuma oka mũtũrĩre wakwa, now his life has turned out to be very beautiful." Nĩ anjĩraga ona ndamenyaga nĩ kĩonete he Ndamenyaga. He mũka. Ndamenya nĩ ũkamenya, ona ndamenya ndagakorwo akĩmenya nĩ kĩonete harĩ we. You know. Rĩu rĩ, reke tũthiĩ tũgĩkĩaragia ũguo. Ngai amũrathime mũno. Njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull, na no ndĩragĩthiĩ na mbere na kũhe andũ ndeto cia ma, na tũrarĩkanire tũheane ndeto cia ma. Very Kĩmera important. gĩkĩ tũheane ndeto cia ma na tũciane twĩ thĩinĩ wa Ngai na tũ encourage kũrĩ ũndũ kũrekwo. That's not a good friend. Wĩ mũndũrũme kamonde na hau arũme manyite mũno. Mũndũ wothe ũgakuonia kũ respect mũkaguo na kũmũruta mahĩtia, avoid that friend. Thank you. Na mũno makĩria tũhoyanĩre, twendane ihiko-inĩ citũ, tuohanĩre. Na ndĩrerire andũ, rĩmwe ona mũndũ ũcio ndarenda iheo na ndarenda auti nene. Iheo kĩrĩa kĩnene nĩ kũmwĩra, "Sweetheart, nĩ ndakwĩtĩirie and I'm sorry." Thank you. Na ndigacokera. Heana namba, baba. Ngai amũrathime. Namba yakwa ya thimũ ngenda kũnjarĩria for counseling services, ngoragwo harĩa itũra rĩa Rũirũ, 0721 151 743, 0721 151 743. Social media ciothe nĩ Pastor Ndegwa Bull. Kũrĩa TikTok Pastor Ndegwa Bull, Facebook Pastor Ndegwa Bull kana Ndegwa Bull Kenya, YouTube Ndegwa Bull Official. Na ngacokia ngatho nguga mũrathimwo. Namba yakwa rĩa mũico nĩ 0721 151 743. Nĩ ndĩhagia counseling, koguo rĩrĩa ũrenda twaranĩrie nĩ ndĩhagia kĩndũ kĩnini nĩgetha ngahota gũteithia andũ arĩa angĩ na tũkahota gũkinyũkithania hamwe. Ngai amũrathime, na nĩ ndakena wa karĩndĩ na Kamonde. Oi, it was short and sweet. Thank you. Short and Short Thank you and so much. sweet. Thank Athuri you so aingĩ much. manyuaga rĩ, monirio njohi nĩ arata. Gũtirĩ mũndũ wathire akĩ e wiki nĩ arata. Kaindo nyuaga. Eragwo atĩrĩrĩ, wĩ mũthuri namba cigana? Mũndũ eragwo atĩrĩrĩ, so, cai nĩ wa atumia na soda nĩ cia ciana, inũka ũkĩnungaga mũthuri. Kuma hau. Nĩ ũhoro ũgagũkora. Thank you, baba. Asante. See you on Wednesday. All right. Thank you. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Right, ikĩhanda thaa 7 nĩ ũkũigua atĩ President William Ruto gwĩkĩra kĩrore watho wa kũgitĩra ũtonga wa bũrũri. Mũtongoria wa kĩama gĩa icungwa Oburu Odinga kwĩra President atuĩke koigi ũterwo na kũrangaranga mburĩki cia wĩyathi wa Kenya. Na Iran na Amerika cirĩ kwambĩka mbara rĩngĩ ciumia 2 tu thutha wa ngirimiti ya thayũ. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega, Baba Wayne Woza nĩ aroka thaa 7. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Thaa 7 mũthikĩrĩrie, tigĩtie ndagĩka 7 peke yake. Mũciĩ ũtugi no tana Inoro FM. Ntwaguthuka kidogo ũmũthĩ, no nĩ njũĩ ona Wednesday roka, Pastor Ndegwa Mbula gakorwo gũkũ mĩciĩ ĩikare ũrĩa yagĩrĩire. Na we watũthikĩrĩria, we nginya wandĩkĩte SMS, asanti, asanti sana. Ndenda kũnengera namba ya Ndegwa Mbula. Nĩ njũĩ nĩ amĩnengera na ihenya.